waheo ndege ukenda meri waheo meri ona ndurenda wikaraga matu-ini muhanane na Ngai, because it is human nature tutiganagira. Ona ni inde ndahoyaga turenti ringi ya 3,000 ugacoka ukona ni yoka ukona ningi anga ukwenda ya 5,000 ningi ukwenda guikara nyumba 1 bedroom ukauga ni ukwenda ya 10,000 ugathii ugetha ya 1,000 igana rimwe niguo guthiaga na muture niguo na no wega tutikae gugituika ati ni twagikoma twauga ati ni twetikira uria maundu makiri twakiuga ati tukwenda guikara hau. Aca tumbitwo tukiendaga rocini tukiendaga kwarama tukiendaga gutherema tukiendaga gukinyukia na riu hau niho twakorwo tugikiuga ati we nawe warahuka ukira wageria muturire waku ukira hurane na muturire ukira utwarane na maundu uria makiri ona ko maundu makiri maingi muno ira mundu ogwetwa Munyoro Massive ni araririe na riu ni gukire maundu maria arakorirwo akiuga cia kuria kwa IEBC ni ihahurite nginya abunge thutha wa kuigua marabatara bilioni 60 nigetha makahota gukinyaniria nginya githurano kia mwaka wa 2027 ni gukire na ciaruo rwa mutumia gitariria uria aratigirwo munini munoma wa ndigwa thutha wa muthuri wake gukorwo athiete kuria Haiti kurwira bururi witu wa Kenya. Maundu ni maingi kuria. Good morning. Good morning. Ndi mwega, ndi na thayo, ndi mumenyerere na hatiri undu ngiru ni kuma thaa ici nginya thaa 4 cia rucini twambe tunyite athikiriria aitu ugeni na tumera riu kuma riu thaa ici nginya cihande wega thaa 4 tugukorwo twinao o tukimeraga uria bururi guikarite na tuga ati ciringi bilioni 60 nicio turabatara twike maundu ma githurano. No andu aria megwitwo ene thibitari cia miceni oro ndumwe na thibitari cia andu kiumbe no kurira mararira ni tondu matiri marihwo mbeca kuma hindi iria gwaturaga na kindu gitagwo NHIF. No kunegena maranegena na marauga kana maraugire muthenya wa ira matinahota gukorwo magikinyaniria undu o wothe na ministry ya ugima wa mwiri. Undu ucio naguo ni undu wa kurakaria andu ati turabatara ciringi bilioni 61 no ciringi bilioni 30 itirihitwo ene mathibitari aria maheanire motungata kuri a Kenya. Turari uhoro wa ithurano tugeka mwaka wa 2027 no wega gukibanga tene no uhoro wa uma ni ati ikungituika ithue angikoma mathibitari tutikuona rigiti tutigakorwo kuo. Ciana citu iria ikoretwo ikienda uhoro wa githomo gia university tondu rucio ritu nitukwenda ruthie na mbere ici nacio cie thiini wa secondary na mbeca itikinyite ri ciagirwo ni gukorwo igika atia mathina maria makoretwo riu magitaririo maria maratuma a Kenya meyurie ciuria kana hihi priority citu ria turabanga maundu ni tukoragwo tugiciria uhoro wa rucio rwitu. No nginya twicirie uria tuguikara muthikiriria reke twambe tukunyitie ugeni na ningi tukwire atiriri tutiukaga haha gugwikira guoya tukaga ha gukuhe horo uria gukurakaria tukaga kwenda gukuhe maundu maria makiri bururi-ini witu wa Kenya ni twakunyita ugeni muthikiriria umuthi ukiambiriria muthenya reke wambiririe na ngia ri iguru umuthi ukiambiriria muthenya reke ukorwo wina gikeno reke ukorwo wina kana kuga ati maundu maku ni mekwagira uguo niguo tungihoya na ni reke nguthomere kiugo kiri thiini wa ibuku ria Thaburi 33 muhari wa mbere na wa keri ikugo inyue athingu kunguyai ni undu mwina Jehova andu aria arungiriru nio magirirwo ni kumukumia cokererai Jehova ngatho na kinanda kia mugeto mumuinire mukimugoshaga na kinanda kiria kigete nanga 10 njokere ringi inyue athingu kunguyai ni undu mwina Jehova andu aria arungiriru nio magirirwo ni kumukumia cokererai Jehova kana cokeriai Jehova ngatho na kinanda kia mugeto mumuinire mukimugoshaga na kinanda kiria kigete nanga 10 na ino igurita ni andu athingu ito ni endaga rugoco rwa andu athingu ni ithu twirawe ri na muhia wothe rucini ri oi bwathani tuigire ninge tutikogeraga njire o gathuri rimwe ni njukaga ngenda gukuhe umiriria ngwihe kiugo gikumiria ukagugura ni urona riri wewe wauga atiri ugucitie kanyam kako hara iguru wa kuguru kwa ngari ugakamonyora uguo wewe wauga atiri ati ngiendaga rugoco rwa andu aria athingu kana niwe watuthomera kuria no wewe wauga atiriri andu aria athingu ndauga tondu turi hia ri guthe turi hia guti mundu ati muthingu fiona hanini guti mundu kamili wajeheria hathi ngure ki okay sawa kirekia ndemere to kinjikuwa acha nguga atiriri rekia ndemere mwana wa ithe mwana wa ithe bitu rekia ndemere nigetha tuthiguru rekia ndemere okirekagia ndemere umenye atiriri mwene nyamu ino turihaga itagwo atia citizen
2024 aheirwo 1.45 billion Kenya shillings. Eni bũrũri ũkorwo wĩ mwega. Bũrũri nĩ thayũ. Ithuĩ nĩ kaba gũikara twĩkeneire tondũ mũtũrĩre nĩ ũratũteng'eria ihenya mũno nĩ tondũ rĩu maũndũ mamwe marĩa ũnjĩraga ũkanjĩra twĩyũmĩrĩrie ũkanjĩra tũikare gũkũ twandĩkwo wĩra ũgacoka ũkanjĩra mwene eCitizen arĩhwo billion 1.45 billion Kenya shillings. Na nomenye nĩ tondũ ambunge maratindĩkire marauga gũtarĩrio mũndũ ũyũ woyaga mbia icirĩ aneagwo mbia cigana nĩ thirikari kana gũthiaga atĩa. Rĩu nĩ mũnengere 1.45 billion. No nĩ wega tondũ cause you see it's an app he created aikorwo yarĩ yake kuria witũ rĩ na angĩkorwo tarĩ nĩnyona kũrĩa andũ aingĩ kũrĩa mwena wa Amerika na mabũrũri marĩa makũrĩte mũno rĩ mũndũ ũrĩa wambia ka app gake gagatuĩka nĩ getĩkĩrĩka rĩ yusi nĩ technology kuria na nĩ yahũthiria mwĩkĩre wa maũndũ na nĩ ĩbataraga maintenance ndaiguire nginya mũndũ na ithe mũtianjĩ ndwanjĩraga tarĩ mwene TikTok kana X angĩtua kwendia nĩ mbeca cigana gwetera mũthikĩrĩria angĩendia mbeca nyingĩ mũno no rĩu gũkũ twĩ Kenya na twĩna mathĩna maingĩ mũno bũrũri witũ reke ngwĩra ũrabatara mbeca ta icio rĩ harĩ ũndũ thirikari ĩngĩka tondũ motungata ma thirikari rĩ harĩ ũndũ kũngĩkwo thirikari mbeca icio tondũ nĩ ngũririkana president akiuga ũhoro wĩgiĩ kũnyihanyihia mbeca kũrĩa kwa ministry kũrĩa gwake kwa deputy president ofisi ya mũtumia wake maũndũ macio kuba mũthĩ ndekĩra ngia ĩngĩ ndekĩra ngia ĩngĩ nĩkĩo ũrona andũ othe marenda gũtuĩka kĩ atongoria ambunge MCAs women rep anyway maũndũ nĩ mega ke twĩra mũthikĩrĩria witũ Ngai wa muoyo arokuonekanĩra arogũtuga rũcinĩ rũrũ arogũtũngia mũnyaka wake onawe ũkene gũkorwo warahũkĩte tũkwĩraga kwarahũra nĩ kuga ndarĩkĩtie nawe koguo gĩkũira ndũnona ti kuga mũthĩ ndũkuona tokĩra wĩhure rũkũngũ wĩgirie maithori wĩkĩre hinya nĩ tondũ nĩ ũgũbatara gũkena na ũcangarare nĩ tondũ nĩ ũririkanĩtwo ono maandĩko matwĩra ina rwĩmbo rwa ũgoci nĩ tondũ aikaraga ũgoci-inĩ rũcio na agatuĩka nĩ egũtuĩka wega twĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ ya Inooro tũrore marĩa megũkũ bũrũri-inĩ mathĩna marĩa marahutia a Kenya o rĩrĩ thirikari no ĩkoretwo on a spending spree na nĩkĩo tuorania hihi maũndũ marĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno nĩmo mabata no ithuĩ nĩ tũkwenda gwĩkĩrĩra ũhoro wa gũkuoya tũkũnyite guoko tũkinyũkithanie hihi maithori maku marĩa ũkoretwo rĩrĩte ihinda rĩu rĩothe ũgatuĩka atĩ we nĩ wĩcirĩtie nĩ wariganĩire nĩ tũkwenda mahurwo nĩ tũkwenda magirio nĩ tũkwenda mariganĩre nĩ tondũ nĩ tũkwenda ona wĩine rwĩmbo rwerũ kĩoe thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa pay bill number tũgwĩkĩra 525241 525241 account name twĩkĩraga kiugo Inooro ũgatũma ciringi 100 rũcinĩ rũrũ we ũgũkorwo wĩ mbeca-inĩ na harĩ na mũtumia wa kũrĩa gwitũ neighbor wĩtagwo wa Mũcũgĩ wa Mũcũgĩ nĩ akoretwo agereire kahinda karitũ mũno ciana ciake nĩ ciarũmanĩrĩra mũno rĩu he kairĩtu getagwo Caroline Wanjohe wa Kariũki na wa Mũcũgĩ ahurũkire kiumia kĩu kĩrathirire tũgathiĩ kũmũhurũkia kũrĩa gwitũ Thamanda mũthenya wa rũcio Thursday kũrĩa kwa mamu wao maitũ na baba wao magĩe na thayũ na andũ arĩa othe metanĩtio na mbarĩ ĩyo ya Mũcũgĩ poleni sana arĩ thinacara na ndagĩka 19 ona arĩa othe mehereirwo nĩ endwa ao marĩa megũthiĩ kũmahurũkia mũthenya wa ũmũthĩ kana kiumia gĩkĩ Ngai amahe ũmĩrĩru Ngai amahe thayũ makorwo naguo nginya ndagĩka ya mũico karibu sana mũthikĩrĩria o toguo nyoka bia kwĩra tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Dalamere no mũthĩ kwĩ mbeca ikara wĩ stand by ũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩgũra voucher kũgũra voucher nĩ kũhũthũ mũno no kũingĩra kwa M-Pesa pay bill number 525241 chini kwa chini neke gũkũ kwa bata thogora ũthiĩte thĩ biũ thogora iratu cia gũthiĩ ndĩti thogora wĩ thĩ biũ nacio cia mĩthako thogora wĩ thĩ biũ ĩwe iratu cia mĩkanya na cia thĩ thogora wĩ thĩ biũ wĩna mandathiĩ bata thogora wa iratu wĩ thĩ biũ nĩkuo ndathiĩ Gĩũka nduka-inĩ ya Bata ũmũthĩ wĩgũrĩre kĩratũ kĩrĩa ũrenda na thogora wa thĩ biũ nĩ ũkũheo discount cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 nduka-inĩ ciothe cia Bata guothe bũrũri-inĩ wĩhĩke o rĩu stock ĩtanathira Bata make your way mawatho na mitaratara kuhudhika. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Mimi nasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo.
Na je, zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Vital Animal Health ni makudahire cube wa gikiro kia iguru wa mahiu maku ureto Vital Block uria urahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwina cube wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Nyeni cia ngirini iria cie mathangu marie ni icamaga wega ingirugwo uria kwagirire. Ongerera hoho, karati na nyanya niguo igie na rangi muthaka, kitunguu saumu, dania na itunguru niguo igie na mucamo mwega. Na to mucamo mwega tu, ni makagia na ugima mwega wa mwiri. Rumirira Food Fit thiini wa Facebook. Kwa meza twaweza. Nyeri, Karatina na viunga vyake. Radio Citizen inakuletea Rumba and Country Extravaganza live. Pale FK Resort and Spa Marua, Jumamosi Machi tarehe 1 mwaka huu kuanzia saa 8 mchana hadi usiku. Njoo ukutane nami Uncle Fred Obachi Machoka, DJ Mike na watangazaji wa Radio Citizen kama vile Vincent Ateya, Tina Ogal, Munai General. Tafrija hili litashuhudia uzinduzi wa Club Transit hapo FK Center, ndio itakuwa mwisho wa mawazo wa burudani. Tayarisha shilingi 1000 peke yake kwa kila mtu. Pata tikiti yako sasa. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, nĩ twacokereria na tũkomba gũthiĩ kwa andũ metagwo Dalamere yogurt. Uratwirire ni tondu taru twarahuka. Tiga kumenyeria mwana ati okukuku chai, kukuku angake mucenjageria nigetha onake igwa ni breakfast time akamenya it is time to be happy. Na egukorwo mukenu ni tondu wa kiria uramunengereria. Turari horo wigie kunywa strawberry, real fruit, vanilla pods, wild berry, choco chips, lemon biscuits, pineapple coconut, pia caramel, apricot orange, orodumu na honey. Na ni kuri gitagwo strawberry and vanilla ici ni cia flavored category. Mililita 100, 150, 250, 450 na lita 3. Ugienda mwana waku aikare wega ona towe nyokabi. Tunari horo wigie mathaini ma rucini ukiumira, mathaini ma ranji kana kuma thaa 6 thaa 7 na thaa 8. Ningi mathaini ma hwaini unginywa yogurt ino ya Dalamere ni ukuhota gukorwo ugiikara wega uria kwagirira. Nikio tungienda muthikire gukuririkania ati wona waguthuka supermarket-ini, wona waguthuka nduka-ini, metie Dalamere yogurt we kana ni ya mwana kana ni ya muthuri ni ya geni taru kurahiuha uguo taru me mucie wiki ino yothe tondu marokire mid term tamahe Dalamere yogurt na ni megukena. Iguru ria uguo ni nanie nguririkania ati kirathimo kia mundu giukaga ihinda riria giathirirwo na kingiandikwo ritwa ria kuria thie ndikioe na ndikihithe no kirietha kuria nginya kirikinya gwake. Koguo tiga gukua ngoro, tiga kuga ni wetereire muno, tiga kuga ati aria angi nuonete mahotanite no we nduri urakihotana. Ithuĩ tukwenda wibange, toya thimo wingire kwa M-Pesa pay bill number wikire 525241 525241 account name twikiraga kiugo inoro tugatuma ciringi 100 ukoretwo kira Ngai agwikire atia ni kaundu kari kurenda kuhingia muthenya wa ira kuria thiini wa Tatu City. Muthuri urari mwikeneru na ndirakenire muno ati we ni murangiri no arutaga wira wake mukenu, mundu wina mwihoko, mundu mucanjamuku, ona nginyagia Ngai akimurathima akamenya ni arathima mundu mukenu. Kana we soja uturaga we uhinguragira andu mirango, uturaga wiroragira buti cia andu ukirora kana cie kindu gakora magurite indo cia makiri maingi gwaku utangihota ona kugura mutu wa ngima no gatungata ukenete na nduri wagia na makoro, nduri wagia na thina utungataga tukionaga andu aria ngimena maundu mega na mabata. Ngai arokuririkana onawe rucini rwa muthi 500,000 Kenya shillings kwa M-Pesa pay bill number turekira 525241 account name ikira kiugo inoro utume ciringi 100. hatiri undu tanganja uguo niguo twakwira twauga hari maundu maingi gwitikia ni kuri na koragwo na umithio na nikio tungienda rucini witikia andu ingi nitumaheaga taru he mundu twahe rucini
ciugo iria atwira ni ciugo ndito makire ni gucigua baadaye Yes. wona cirwa twikiria ni gucigua ria atwira ni kikiratuma muhurire thimu tuko guo mucinamira muthuri ni tondu wena ni kuingirite ni acokera maita meri no ndegũkĩũrio nĩ tũmũnengera ciringi 10,000 kuma kũrĩa mwena wa Embu harĩ mũndũ ũngĩtũhe kuma kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Rumuruti mũthenya wa mũthĩ na athuri nĩ makoretwo makĩgeria mũno atumia mworagianĩrĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wanyu tũwĩtaga WCW mũtumia ũmwe tũngĩmũnengera ciringi 100,000 no aigue wega ona ciringi 500 no aigue wega makĩria ũngĩkĩnengerwo mbeca ici nĩkĩ na ndũgeretie ndũgerie kũrĩa kwa Rembesha Maisha namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro andũ nĩ makoretwo makĩinũka na mbeca ici arĩa makoretwo magĩbanga ũrĩa megũikara arĩa makoretwo makĩenda mbeca imateithĩrĩrie na ndũgatinde ũkĩmaka ũkuoya thimũ yaku ũingĩra harĩa ha M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro amount nĩ ciringi 100 we mũthikĩrĩria ũgũikara wega o rĩngĩ mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ wetatũ wa tarĩki 26 tũtigĩtie ta thikũ igĩrĩ ũguo kana thikũ ithatũ kiumia gĩkĩ no nginya tũngĩrĩhwo kiumia gĩkĩ kaũndũ karĩa ũrendaga gakwamĩte nĩ gegũkwamũka no nginya wĩikare wega angĩkorwo nĩ mbia wetereire reke twambe tũkũnengagĩra ici nĩgetha wĩbangage mũthikĩrĩria kũrĩa mbere ti gũkoroka kũgũra voucher nĩ kũhũthũ mũno ũkuoya thimũ yaku wĩingĩre harĩa ha M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 525241 account nĩ kiugo Inoro na mũthikĩrĩria nĩ gũkorwo gĩikara wega ũrĩa kwagĩrĩire ũkwaria mĩario ĩrĩa tuigaga nĩ mĩario mega ya mũndũ gũkorwo arĩ na mbeca ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 525241 uinuke na kimanjika gĩkĩ gĩgũteithĩrĩria na gĩgũkinyũkithia ikinya rĩega rĩa mũtũrĩre wĩikare wega andũ arĩa mahotanaga mbeca gũkũ nĩ maciamũkagĩra tũmahũragĩra na thimũ ĩmwe ya 0722 0722 200 0722 yo nĩyo namba ĩrĩa tũkũhũragĩra nayo nakuo kũgũra voucher nĩ kũhũthũ mũno ũkuoya thimũ yaku ũingĩre kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro na maũndũ nĩ mekwagĩra nĩkĩ ũrenda gũkorwo gĩka ciana nĩ icokete kuma mathukuru rĩu kũrĩa nĩ tu toguo tu maikaikaranga nĩ ibuku maikaikaranga uniform nĩ ndarũku maikaikaranga nĩ tũretirio geometrical set maikaikaranga ibuku rĩna wena wehũrithania nyokabi ũkaigua ndũrĩ kĩndũ wĩna kĩo nĩ ihinda rĩa gũkorwo ũkĩhũrithania tũkwĩre na ithuĩ na ciringi cia kũigana rĩmwe maũndũ nĩ mekwagĩra ta wĩgũrĩra voucher ikinya rĩngĩ rĩmwe mũtumia M-Pesa paybill number mũtumia arahũka mũtumia wĩĩtĩkia mũtumia kagana karĩa wĩhithĩire gaikie kuo kaya gũtuĩka kĩrathimo gĩaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number tũgwĩkĩra 525241 tauga 525241 account name tũgwĩkĩra kiugo Inoro tũtũme ciringi 100 na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ ithaa nĩ rĩrĩ andũ arĩa mehĩkaga tene nĩ makoragwo marĩ na bahati njega na nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania oro rĩngĩ ũmũthĩ mũthenya wa Wednesday no twende gũgũthakaria mũtũrĩre no twende wĩikare wega wĩbange gũra voucher ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 525241 uinuke ũrĩa andũ arĩa angĩ maku mainũkaga uinuke wega ũnyitĩte ngathĩti uinuke wega ũkuĩte nyama uinuke wega wĩ mũndũ mũrũmbũiye na njĩra njega na nĩkĩo tũrakũririkania o rĩngĩ ikinya nĩ ihũthũ mũno oya thimũ yaku gũra voucher kwa M-Pesa paybill number 525241 525241 na maũndũ maku nĩ megũkorwo makĩagĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũtumia wothe wĩbangĩte reke maũndũ magũkinyĩre reke maũndũ makwagĩrĩre kwa Rembesha Maisha 525241 na mũthikĩrĩria nĩ ũkũina rwĩmbo rwerũ rũrĩa tũikaraga tũgĩkwĩraga nĩ rwĩmbo rwa kwĩra Ngai nĩ wega kũmũcokeria ngatho na maũndũ maku makĩagĩre arĩ thinashara na nuthu. Introducing the Patapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako kusign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447.
twabe tuhiuke moja kwa moja ginya kuria kwa Domegwito Dalamere Yogurt. Ni ukwenda kunywa yogurt iguguteithia mathaini ma rucini breakfast, mathaini ma ranji na mathaini ma hwaini. Turari horo wigie yogurt ya Dalamere makoragwo na maita meri, hari na ire koragwo na matunda na hari ire koragwo na micamo ngurani. Mena strawberry, real fruit, mena vanilla pods, mena wild berry, choco chips, lemon biscuits, pineapple coconut, pia caramel, apricot, orange na honey, na makoragwo na strawberry, ikoragwo na vanilla. 100 ml, 150 ml, 250 ml, 450 ml na 3 liters. Waguthuka nduka-ini muthikiriria ni ukota gukorwo kinywa yogurt ino ya Dalamere Yogurt. Ni ciana, ni mutumia mukuru, ni muthuri mukuru, oro nawe muthikiriria ukiumira mucii thikũ ici andu ni mekuagira karaji, no ukue Dalamere Yogurt. Guthuka nduka-ini wigurire na maundu maku ni mekwagira. Na Kenyoka Fido ni haririirie nigetha tutware kuria mohoro-ini maitu tumenye ura tuthagathagiirwo mohoro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ciehanda thaa imwe rucini ru tugukumenyithia ati thirikari gutuma maabitha a GSU kurumirira ngucano cia muingi na arumiriria mungiki mwena wa Mwea. Ministry ya ugitiri gwetia nyongera ya ciringi bilioni 21 hari budget ya mwaka mweru wa kigina. Nao ateti a kiama kia UDA ni matetetie ahunjia aria makoretwo makiruta thirikari ya Ruto mahitia. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria rwi hakuhi nawe, ona kana uhure 0703 027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736 690101 utarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Muthikiriria ni twacoka na turanyitanira nawe thiini wa tabarira ino ya kuhagaria. Tuhagaragia miro tugakumenyithia maundu maria mari bururi-ini, na riu ni twakinya mahinda mangi magukumenyithia maria mandikitwo ngatheti-ini citu, na tugikumenyithagia maria mandikitwo ngatheti-ini citu. Angikorwo ni hindi wahingurira radio yaku ya Inoro FM, na angikorwo ni hindi uraigua ciare mbeca, ndukarigwo ni amarathakario. Ni muthikiriria witu turathakaria mundu uria ungienda gukorwo muturire wake ugiikara wega, mundu uria ungienda gukorwo akiruta biashara, mundu uria ungienda gukorwo agisupport biashara ria arutaga ona mwandike, na tumuheaga mbeca. Kwi mbeca nyingi, ni tukoragwo na ciringi 100,000, ni tukoragwo na ciringi 500,000, na ni tukoragwo na ciringi milioni 1. Mundu athiaga atia kana akoragwo akihotana mbeca ici? Ndungihotana utagurite tigiti, na kugura tigiti no ciringi 100 tu. Ukuingira kwa M-Pesa, wikire M-Pesa paybill number 525241 ucoke weterere. Kwi draw thinashara thaa 1, thaa 2 na thaa 3 itigitie kana thaa itigitie ndagika 5 hari mundu mwe gwitirwo mbeca iria nyingi. Uguo angikorwo ndugurite voucher muthikiriria, ihinda ni ikinyu wigurire voucher. Na nikiki urenda gukinyaniria muthenya wa umuthi, eterera mwathani wagura voucher na maundu maku ni mekwagira. Ririkana ati to gutinda ukimaka hari muthigari werire Jesu Kristo, ndugatinde ugiuka kuga tukiugo kimwe. Uguo hau ukwamite kana ni thukuru, school fees, kana irio, kana rent, kana thitima tere yaku ria kwa Domegwito county, kana maundu mangi ta macio, ni uguteithika na njira njega. Gura voucher kuria kwa M-Pesa pay bill number wekire 525241 525241, account name kiugo Inoro ciringi 100. Urwagirirwo ni muthenya waku, muthenya wa wegoro kwarira. Tuingire ngatheti ya Taifa Leo na twambe tuingire na mundu ugwitwo Muhia wa Maina. Thank you very much. Diena urunani dake na nikomwana rushini Nyox mwena Jeff Kuria. Turakwira moja kwa moja. Tuna moja kwa moja. Tatuwekea uguo. Nimefikiwa sasa finally.
Finally nyamurera kinyire. You're looking lovely. Thank you very much. Leo maundu maungumania maria ukoretwo gika nduma-ini riu ni uguo. Kwina andu maroragia atiriri. Iki mwakinya guthie live. Tukuhoragia. Mukamimida ga kuhitha muhia wa Maina. Karibu sana. Thank you very much. Twathie gatheti-ini ya gatheti ya Taifa Leo na Business Daily. Ni ndu wa mathaa tukurora o na njira nguhi tondu tugucikora magatheti-ini maria mangi. Ino ni ofa ya Gachagua kwa Raila muthenya wa ira ni araririe na andiki a mohoro na arathaitha Raila Amolo Odinga ndakae gwitikira kuruta wira na Ruto ati moke manyitane na aramwiririe atiriri uthamaki wa mwaka wa 2027 tugakunengereria uguo utari thigino maramwikithia ithabu arauga ni tondu Raila Amolo Odinga ni akoragwo na kura igukinya o milioni 6 tungicoka tuongere cia kirima-ini iria ni milioni 6 ni kuga ati rucine thainya riua riri rirenda kutuika riu ni ria nyita Raila agakorwo atuikite president ici ya karatathi-ini egaka aka mbere ni cia Gachagua kwariria mundu ugwitwo Raila Amolo Odinga icio ni twatigana nacio na dondo tukuingira ona njira nguhi na iria tugukora kuria kwa dondo za hapa na pale ni Jombi aingiwa na kiwewe baada ya mke kuomoka. Murume umwe ni abetie kumaka ni tondu mutumia wake ni abetie kugia na tumang'otore ri muthuri ucio arauga hatiri udungi mutumia ucio riu ni ona muthuri ungi muthuri ucio ndarutaga wira muno riu arakiuga mutumia wake ni aguthii na ariganirwo ni kuria maumite na ciana. Vipusa washangilia mjomba kiherehele alipo naswa peupe akirombeza demu wa jirani. Na mamomwe wa airetu megicagi-ini kimwe ni makenete muno na makahura makofi thutha wa mama wao kunyitwo akiaria na kairetu kega tu akoretwo akimera andu akwa thii na mithire ria miega tigai kuona gwa murugamite guku farafara na arume angi ikarai wega ati marahuraga makofi ani kwakorwo kwa jirani. Ketuthi gatheti-ini ya Business Daily na kurerekana ati kambuni itagwo Procter and Allen itongoragio ni mabillionaires mari thiini wa thirikari ya Kibaki hari muthuri ogwitwo Ngugi wa Kiuna hari muthuri gwitagwo Zefania Bogwa na muthuri ogwitwo Eddie Njoroge marerikana igoti nene ni athanite kambuni iyo eigwo under receivership kurerekana kambuni iyo ni harite ni merigite gukomba roni rwa ciringi bilioni 3.7 iria riu kurerekana ni maremetwo ni kuriha ungithi karatathi-ini ga keri ni ukuona horo wigie receivership kambuni igagwo under receivership ni gwikatia ni gukora ndeto icio itamburukitio wega kuri andu aria makoragwo na besha Procter and Allen na makiwikaine ni tondu wigie uthondeki wao wa irio na njira nene muno kwina andu aria metagwo ma directors na ma shareholders aria matongoragia kambuni iyo iria riu kuringana na igoti nene igukorwo under receivership ndathie kwa andu megwitwo CBK nigetha turore maria mandikitwo kana uria besha iracenjania na dola ya America ningi ni iragwire iri ciringi 129 na thedinya pound iri ciringi 163 na thedi 6 nayo euro iri ciringi 135 niguo gukinyaniria maundu maria utanyite gukorwo gika kimera-ini giki kia ciana gukorwo cinukite midterm niguo gukinyaniria mafuku maria renda gukorwo kigura ni tugukorwo tugikuhe mweke wa gukorwo kiriha kana gukiria mathire maria winamo ona gukorwo utekumenwo ni tondu nduri kindu na ithu tukuongerere besha ciringi 100 ciringi 500 na tugukunengereria wona wegurira voucher kuria kwa Rembesha Maisha namba ni 5241 account name ni Kiugo Inoro amount ni ciringi 100 tuna ndagika ingi 21 nigetha turikiririe tuna ndagika 21 nigetha turikiririe tukorwo tukirora maundu ria maikarite ndagika 10 ni cia mugambo wa murimi na ndagika icio ingi tugukorwo tukirora ngatheti ya Nation oro ndumo na ngatheti ya Standard niki gikireirwo uritu muno thiini wa ngatheti ya Nation karatathi ka mbere muhia wa Maina. Right, ngatheti ya The Daily Nation karatathi ka mbere rugano ruria rwekireirwo muno ni cia ciringi bilioni 61 iria thirikari irongoreirie kana iria kamiti ya ithurano na mihaka ABC yendekithitie ikarugamirira ithurano cia mwaka wa 2027 ni uhoro uria uramakiria andu aingi tondu mbeca ici ciongererekete na ciringi bilioni 19
ukiringithanio na iria ciahuthikire hari ithurano iria twiriga mwaka wa 2022. Kamiti no ya ithurano igetie ciringi bilioni 61 ruhonge rwitũ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ marurutũrĩtie mathukuru matire na mbeca cia gĩthomo, mbeca iria ciĩtagwo capitation, ona gĩthomo kĩa university maũndũ nĩ mathararĩte. Karatathi-inĩ gaka ka mbere ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation nĩ gũkora mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC wĩtagwo Hussein Marijan Hussein ũrĩa ũtanekinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho, no harĩ na mbica ĩngĩ haha karatathi-inĩ ka mbere andũ marĩte raini magĩthiĩ gũthurana hĩndĩ ĩrĩa gũkĩragwo nĩ gũkĩra tene gũthiĩ gũtuithania. Karatathi ga kana na ga gatano niho ũhoro ũyũ ũtambũrũkĩtio. Wakinya ho nĩ gũkora mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC wĩtagwo Obadia Keitani ararĩ mbere ya kamĩtĩ ĩgiĩ kĩhoto na watho kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri agĩtetera mendekithia macio. Aroigire bajeti ĩrĩa maretia ĩkũgayanio na matĩna matatũ: mwaka wa kĩgĩna wa 2025, 2026, 2026 na 2027 hamwe na 2027, 2028. Araigire mbeca ici bilioni 15 igũkorwo irĩ harĩ mahũthĩro mangĩ kwandĩkithia aikia kura erũ. Nĩ kũratanywo nĩ gũkorwo gũkĩandĩkithia andũ makĩria ma milioni 5 gũthiĩ milioni 7 harĩ ithurano iria iroka, tũgĩtarĩrwo atĩ tũgĩkinya ithurano icio twaya gũgakorwo tũrĩ na aikia kura milioni 28. Kamĩtĩ ĩno ĩgiĩ kĩhoto na watho ĩtongoragio nĩ mheshimiwa wa kũrĩa Tharaka wĩtagwo Gĩtonga Mũrugara, na tondũ Hussein Marijan ndanathiĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno, ũmwe wa mũmemba wa kamĩtĩ ĩno mheshimiwa wa Rarieda Otiende Amolo nĩ aroigire mũndũ ũgwĩtwo Hussein nĩ aronekana nĩ aroya maũndũ ma IEBC na njĩra ya mũhũthia. Kũrarĩ na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ mathabu marĩa IEBC iretia na gĩtũmi kĩa ithabu rĩayo gũkorwo rĩongererekete. Nĩ ndakora mheshimiwa wĩtagwo Mwengi Mutuse ũrĩa waikirie Rigathĩ wa Gachagua nja kũhetũkĩra ndereti ya kũmwagira mwĩhoko nĩ wa kũrĩa Kibwezi ya ithũĩro, nĩ ũmwe warĩa marendaga kũmenya ithabu rĩa o mũikia wa kura arahũthĩra mbeca cigana akĩandĩkithio. Mathabu maya marĩa maretio nĩ IEBC nĩ makora karatathi-inĩ ga kana hamwe na karatathi-inĩ ga gatano ngathĩti-inĩ ĩno ya The Daily Nation. No rĩu tũgũcoka karatathi-inĩ ga kerĩ na ũhoro ũrĩa tũgũkora haha nyokabi nĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩenda kũnyitithania honge ciayo iria ciĩtagwo parastatal. Hihi kinya rĩrĩ rĩgũtiga ciana ha? Egũtiga ciana makĩria 700,000 ũgwati-inĩ. Rĩu kũratuĩka atĩ nĩ kũrĩ na guoya thutha wa rũhonge rũrĩa rũroraga wagĩrĩru wa ciana gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo rwa CWSK kuga atĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩĩciria kerĩ itua rĩrĩa kũnyitithania honge nĩgetha tũtikae gũtuĩka ciana nĩ ciaherithĩka. Nĩ tondũ nĩ kũratuĩka atĩ amwe a arĩa mekũhutio mũno nĩ rũhonge rũu na ũgatuĩka atĩ nĩ makoretwo matarĩirie. Ndakora trustee ũmwe uretwo Rudeki Chweya agĩtarĩria akoria arĩa mathondekaga watho magatuĩka atĩ nĩ marũa, nĩ tondũ nĩ kũratuĩka atĩ nĩ makoretwo makĩrora ciana iria ikoretwo 2,700 iria ikoretwo ciũnganĩtio cia nora, na rĩu nĩ marageria gũcinitĩrĩria na family ciao, makauga cingĩnyitithanio honge ici o nĩ megũkorwo mena thĩna. Ũhoro wa ciana ingĩ 171 iria kũratuĩka ciĩ mathukuru-inĩ ma primary na secondary na colleges oro ũndũ ũmwe na ma university na iteithagĩrĩrio rungu rwao nacio cigũthiĩ kũ. Ona no maraugire atĩ society no ĩrĩ na ciana ingĩ 50,000 iria ciahonokirio kuma kũrĩa ciandĩkĩtwo mawĩra maritũ na igatuĩka atĩ rĩu nĩ ikoretwo ikĩgunĩka na kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩheanwo. Bwana Chweya no aratarĩria akauga atĩ rĩu nĩ kũrĩ na ciana ingĩ 206 kuma famĩlĩ iria ciĩna ũkĩa mũnene mũno iria ikoretwo itigĩtwo na igakorwo cia ndigwa na ikorio cia warekererio cigũthiĩ kũ. Ici ciandĩkĩtwo haha gũtuĩka atĩ ona nĩ marĩ na twana monganagia tũmwe tũkoragwo nginya twĩ twa thikũ nginya thikũ 3 tũrĩa tũkoragwo tũtiganĩrio na makoria tũgũthiĩ kũ. Ici karatathi-inĩ gaka ga kerĩ. No nayo ndeto njega gũkĩrĩ andũ arĩa makoragwo magĩthondeka content nĩ kũratuĩka atĩ gũkũ Nyairobi nĩ gũkwambĩrĩrio center ĩmwe kũrĩa Apostle Office harĩa gũtuĩkaga atĩ nĩkuo marĩthiaga gwĩkĩra maũndũ mao na nĩgetha mathome na nĩ matanyĩte gũcoka yatuĩka ya kũgacĩra gũthondekwo
ingi o wodi iria igukorwo ci center 1450 ni kuratuika ati nacio iria ikarikata thiga gatatu ni cia rugano rwa thutha wa mwiri wa Mungeretha uria uronekanire utetwo kuria mutito-ini wa Makueni. Riu aikari akuo ni matariirie ati utuko-ini na nduma-ini iria ikoragwo mutito-ini ucio wa Macako nikuo kumaga njowe iria manyuaga mai na nikuo marithagia, no marauga ati kwa ihinda ria miaka 3 makoretwo ati marogotete miri mingi muno. Ni kuri andu marutaga twana makoragira kou na angi matuikaga ati riu ni andu mataramenyeka. Arauga ati kana aikari akuo marataria makauga ati ithui kiria kiratumakirie ri ti mwiri kuoneka mutito-ini uyu ni ati urari mwiri wa muhi kana muthungu. Icio cio cia katathi-ini gaka agatatu gugituika ni thiri iria ikoragwo ihithitwo ni mitito itu riria kuratuika ati ithui nikuo andu aria aganu monaga kundu gwa gutemiri riria magera andu ngero. Ni tuthiete wega. Karatathi ka mbere ni tugutaririo ni Muhia wa Maina kuma karatathi ka mbere ga kana na ga gatano. Gachagua arauga ati riu we angiheo kanya ni agatua Raila Odinga president mwaka wa 2027. Muthenya wa Jumatatu araugire ni makoretwo makiaria na uria wari president wa kana Uhuru Kenyatta na makauga ni akoretwo akeri na athuri acio tondu ni magikangitie miaka, na akauga rugendo rwitu rugukorwo ruhana o na ruguthio kahora. Ithuĩ twina kura gicunjĩ kia 87 turuma kana hari igana, na Raila akoragwo na kura milioni 6. Oguo ithuĩ ni tukumutua president. No horo cio ni umenereirio ni mutongoria wa aria aingi korea bunge-ini Kimani wa Icũng'wa orodumwe na Mwangi wa Kĩonjũri na mubunge wa Kapseret ogwitwo Oscar Sudi. Marauga ithuĩ nao andu megwitwo anyutu makauga Kingpin wa Mount Kenya egwitwo wa Munyoro. Cie karatathi-ini ga gatandatu kuratuika ona Kalonzo ni ararorwo, ona muthuri gwitwo na Tembea ni ararorwo, na Eugene Wamalwa ni akoretwo akirorwo, nake William ni akoretwo ateteire itua riake ria gukuruhania mung'ethaniro thiini wa thirikari yake, akiuga arenda gukorwo akinyitithania bururi wothe gutekumakania we wa rurire ruriku nigetha bururi uthie na mbere. Akauga kunyitana kana horo wigi andu gukorwo makinyitithania wira hamwe ni horo mwega na uteithagiriria bururi uthie na mbere. Araragia kuria Mombatha akiruguria affordable housing kundu gwitwo house kana White House kuria county-ini ya Kwale. Kuria kwa Nyachai na kuori ni gukoretwo na bara andu marenda kwendia kambuni yetagwo Sansora Bakers and Confectionaries gugituika ati irendio ciringi milioni 8 handu ha ciringi milioni 35. hari mundu yetagwo Michael Moragia Nyachai na Jamaluddin Shamsuddin Alibai nio makoretwo makiendia kana makenda kwendia kambuni yo gugituika ati maramitwarithia tari yao. Na kwa KTDA muthuri yetagwo Chege wa Kirundi ni athuritwo gutongoria KTDA gugicoka gukigia na cira atwarirwo ni muthuri wetagwo Jero wako Enos wa kuria mwena wa Embu, na igoti muthenya wa ira nirirakinyanirie ati muthuri gwetwo Chege wa Kirundi gwiciria na waitinga ria kiru kuria mwena wa Mathia no guthie na mbere gutongoria KTDA. Mari arimi makiria ma 680 ni gukoretwo kuri na ngucanio icio wabici-ini cia KTDA. Ga 12 ni cira wa Obado njuragano-ini ya Sharon Otieno turerwo we hamwe na thitango angi eri Caspar Obiero na Michael Oyamo ni merigireirwo kurugamia ira 11 gwitetera cira-ini ucio uria igoti rioigire mari na cira wa gucokia kumana na kuragwo kwa muiritu ucio wa ari muruto wa university. Twathie page 17. Page 17 ho twakora nyokabi na no nyende tucorere kabisha kega ka ndege ya uma kuria Sudan yandikitwo RSF. Nayoka na yarirwo mugeka mutune no uthiete na mbere na kwarwo na neyoka na ihuti riumite o ndege thiini mendi riu ni mundu mukenu ni moku na ni amukirwo guku bururi-ini na ni ndana to kwamukirwo ni andu a Kenya a kawaida ni tondu bica no kuma mwari wa mugeka ginya mwari ya Muhia wa Maina ni ndona ni andu a ngathi cia iguru kuma kule kwi president to ikurukite oguo ginyagia tukara mugeka mutune tarora miario yario ni president yauga atia horera riri ni ihuti ritagwo Janjaweed
mwari wa mugeka ni professor na kende kire ona ne muohe ihutire ne ramuoha moko riu kuratuika atiriri ate riu we ni tondu ahota gugekora thina indire ndakamake no ihutire rigwika atia karatathi ka muthia gutire ngirimiti kaniriirwo gatagati ka ene thibitari cia misheni ordo na thirikari cia andu kiumbe gatagati-ini kao na ministry ya ugima wa mwiri. Page 1 irauga ate ya standard na gikoro imwe ni ruo rwa Haiti ni rugano rwa kairetu ka ukuru wa miaka 25 karetwo Naomi Samuel uri urauga ati we ndeciritie no akorwo ari wa ndigwa na miaka iyo no riu thutha wa muthuri wake ukorwo ari umwe wa afitha a borithi aria matumirwo kuria Haiti gukorwo makigeria kuiga thayo riu ni arakorirwo agicemania na gikuo giake na rugano ru karatathi gakana ni ruratariria uria iroto irarengekire ati kwao mucikura igurite mahiga maria marakoretwo magigitwo hau nigetha kigeria gwakira mucii wake na nyumba yake kanyumba kega no riu ucio wothe uratwikire wa kurira thutha wa gikuo giake. Ndagika imwe muhe wa maina urugameire page K Shemwa Gachagua ni uguciona karatathi-ini itamburukitio karatathi-ini ga kanana o uguo twerwo aroigire mundu gwitwo Raila athie mwena wao agakorwo ari president riwa rikiambiriria kuma Ngoine ni ugucikora itamburukitio haha na cia njuragano ya kuria gugwitwo Tondonyang mwena wa Turukana aikaria mwena ucio ni marathie na mbere gutetia kiria maroiga ni thirikari gukururia maguru thutha wa arui kuma kuria bururi wa Ethiopia gutharikira ategia thamaki na andu makiria ma 20 makiuragwo muthenya wa Jumapili kurerikana gukinyagia riu gutire makinya monekanite marumu thirikari itacoketie kuri na andu marerikana ni morire na minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ni eriga kuga gutire mwiri ono mwe marikitie kuona mwena ucio andu aria magite ni andu makiria ma 30. Karatathi ga 10 arutwo aria maikarire kigeranio gia form 4 na makirikia kwituka kuingira university maya gukorwo magieterana na njira nene muno thutha wa thirikari gukorwo etungitio igutha iguru rigie murugamirire kana hihi mutaratara mweru wa kurugamirira arutwo a university rurambire gukorwo kirugamio na igoti ni arutwo 246 aria magire grade ya C guthie na iguru. Karatathi ka muthia ni ciegie mibira muthi kwina mibira Chelsea ihurite gakena muno uguo ni kiorona jama ena mayo uguo rucine na agikenaga one mutheu kugithithi. Chelsea ni rahurio muthi Newcastle na Liverpool Arsenal na timu gwitwo Nottingham Forest uguo niguo gwikaire. Twabe tuikirie hanini tuthie kuria mugambo-ini wa murimi na twaguthie mugambo-ini wa murimi ni gukwira riu wewe na kanya kega ga gucenjia muturire waku wa gucenjia mwikire wa maundu na no twende gukuririkania wena ciringi cia kuigana rimwe maundu ni mekwagira oya thimu yaku ngira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 525241 uguo niguo kuikaire rembesha maisha tugiguthakaria muturire na njira njega. Mugambo wa murimi mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maitome na mburi cia Hampshire na rutha ici na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na gucukari kwari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 22 kuringana na fase due article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kiambu. Murimi umuthi twe guku Kikuyu na guku Gikuyu twitura ritagwo Nasu na guku nikuo twe na murimi no ni murimi urimite akarema na njira ya mwanya na reke njuge ungitonya itura riri ria Nasu ni kundu gukoragwo gwi kumu tondu kuhana otakuria ngurumo-ini cia Naivasha kana Rift Valley no warora urimi uria urimitwo ona ndungitikia wi Kenya. Mwene mugundo
uyu akiamukira muthingi wa urimi ni ndagutuma thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone urimi wake. Haritwa njitagwo Rabani Mburu Mwambo Waura na gwitu ni guku Kikuyu Nashu sublocation na itura riri ritagwo Ndigũ-ini na nikuo ndimagira na nimaga matunda maria metagwo avocado maya metagwo hash. Bwana Mburu guku ni kumu muno urimi uyu ri wawanjiriirie atia? Kundu guku ni kumu muno kuhana kuria Kianda Rift Valley na ngigura guku ni ona ni ndamakite ni uria gwakoragwo kumite riria ndeciririe kiria ingirima guku ngiona ni makorobia ngiona ndingirima itari mai na Ngai ndamuhoire kindanahira na akihe mai maria ndenjire mambo ahuru. Mikorobia ya mbere ndahandire 2018 hindi yo 2018 ndahandire mikorobia 300 ngicoka ningi gugiuka covid riria rokire covid ngihanda mikorobia ingi ota 400 riu ndi hakuhi mikorobia yothe ni nginyiti hakuhi 800. Ni hari muthuri wanjirite ati utanamba kuona mugunda ungienda kugura mugunda kindu kia mbere kwiyuria mai meha ungikorwo ndurimaga urimi wa mai nima ni ukuona ringi ni uikaragirwo kiurimi. Bwana Mburu niki giatumire wanjie kurima urimi wa makorobia maya ma hash? Ndageririe kurima mbembe na mboco ngiona itiroka wega ciaga guka wega ni undu wa hindi imwe ni gukwara riwa muno kimera giothe gikora na riria ndona kimera kimwe ngicoka kurumiriria hindi ingi ngakora kimera gitiroka niguo ndonire wega hande miti ya mikorobia tondu mukorobia ni ukuhota kwiyumiriria na ugakura wega. Bwana Mburu guku wina mai na mai maiganu makorobia ri ugethaga maita maigana oro mwaka? Makorobia ma guku tondu ndimaheaga mai ni hotaga kugetha mwaka maita ta 4 uguo ni makuraga wega muno na mai macio ni mandeithagia muno. Tariu ni ukuona ndina makorobia makuru na matari makuru ona tungi tunini na kiro kiroka na tondu ndina mai uria ndirahe mai maikaraga hingo ciothe magikuraga hingo ciothe. Mukorobia uciaraga riria kwina mbura ta kundu kuria gukorwo na mbura ukona unaciara riria kimera kina mbura no riria wina mai tondu urahe mai hingo ciothe ugukorwo na makorobia maita maingi muno tondu kiria kiditamainaga hingo ciothe muciarire wa kindu ni mai toria Ngai athondekete imera igiri cia mbura kuria mahuthagira mbura mahota kuona imera igiri no wina mai tondu urahe mai maita mothe ni ukuhota gukorwo ukigetha makorobia maita 4 mwaka. Hau ni njui ni waigua ungikorwo kwanyu kuraga mbura maita meri ni wonaga ugethaga makorobia maita meri no we wina mai no hote kugetha makorobia maita maria mothe ukwenda kuringana na uria uramatungata na mai. Bwana Mburu ungitua gutukania maundu mothe weheretie mai ri ungiuga makorobia maya makurite wega na njira ino niki? Nigetha ikorobia rikorwo ri riega thutha wa kuhe mai no nginya gikorwo kihurana na tutambi turia tukaguthukia guku na tutambi tuu nie ndituhuraga na gukorwo ndeithitie mbuku ga collect mathuguma ma mbuku nimo urine ya mbuku gatukania na mavaki nigetha nitrogen igakorwo i nyingi ndahura tari foria igakorwo ni foria na ni pesticide riu makorobia macio magakorwo no guthakara maguthakara na tutambi tuothe tukehera. Neno ni dawa natural koguo makorobia makwa makorwo me organic tondu ona thumu uria njikagira thumu uyu wa mburi uria uhite wega ukahinya ngekera ha gitini-ini wega riu ona ngicoka kuhe mai thumu ucio wingiragira na thi makorobia magakorwo me mega muno. Bwana Mburu makorobia ri ni mega? Makorobia ni kindu kiega muno na ni kindu gitari na wira muingi tondu warikia kumahanda na warora wona ni maikarite wega ni uri hotaga kumagara ona ugathii ugeka kaundu kangi weteriire makure wendie. Maya ti ta nyanya ati uramarora maita meri kiroko kana ta ng'ombe ugutinda ukirora aca maya ni magukuohora warikia kumahanda ni uguo tondu riria wahe mai na wahura dawa ni muthenya umwe urikorwo wi free maita maingi muno no ukage mugunda rita rimwe kiumia kana thutha wa ciumia igiri ugoka kurora wina andu a wira mwega ku mugunda-ini aria marikara makiroraga na ni no njiri andu othe a guku Kenya yothe kana ona aria me guku mwena wa Ndia na Cuku guothe Kamango nginya Thigio nginya Mutara kwa area yothe this volcanic soil ni rahota guteithia makorobia macio ni marakura wega muno na riti njega muno na magatunguha wega muno. Tutingiaga mbia ni ithu turiga gwetha mbia tungirutira wira toyo tukahanda makorobia ta maya mbia ni tuguciona na maitho. Nie hau ndikuongerera no itanauma guku Nasu ni wega unjitikirie gutiga ndakunura Bwana Mburu na kumutigira muthingi wa makundo matatu no niguo muthingi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa makorobia kuria guothe kumu ona to guku Nasu no ni Kenya yothe handu ya ruma. Ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Nasu njita murimi na mbemwe Mwarimu Mucoe.
Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuka murimi ni akubatarania ri higo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maithe maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri eka nyamu ni yetro finance bill ri kaya ugaga atia kawani tungiraribita wega makiria korwo gya kilo miri ndira yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February. Nĩ kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina na cihandĩte wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ na no wega ũkĩgũra voucher nĩgetha ithaa-inĩ rĩa thaa ĩmwe tũke tũgũtuge rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Inoro Roshine. Thirikari ĩrĩ gũtũma maabitha ha GSU gũcokia thayũ kũrũmĩrĩra ngucanio cia mũingĩ na arũmĩrĩri a gĩkundi kĩa Mũngĩkĩ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa South Gariama gĩcigo-inĩ kĩa Mwea Kĩrĩnyaga. Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩretia nyongerera ya ciringi birioni 21 harĩ bajeti ya mwaka mwerũ wa kĩgĩna, imwe ciacio irĩ cia kũgũra nduthi, na atetia kĩama kĩa UDA no marathiĩ na mbere gũtetia hunjia arĩa makoretwo makĩorota na kũruta thirikari ya Mũgathe Ruto mahĩtia. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe marĩa tũrakũrehere ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Honge ngũrani cia thirikari no irathiĩ na mbere gũtetera mendekithia marĩa itemanĩtie ma bajeti ĩrĩa irenda harĩ mwaka mwerũ wa kĩgĩna wa 2025 2026 na ĩrĩa ĩkambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa mũgwanja mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩgĩtongorio nĩ Murkomen Kipchumba ĩrendekithia ĩthukĩrwo nyongerera ya ciringi birioni 21 turuma 4 harĩ kĩgĩna kĩu. Ciringi birioni 1 ititarĩirio ũrĩa igũkorwo ikĩhũthĩka, nacio ciringi birioni 2 irĩ cia kũgũra nduthi ngiri 8 kũrĩa nduthi ĩmwe ĩratarĩrwo thogora wa ciringi 250. Ministry ĩyo ningĩ nĩ yamũrĩte kana ĩkendekithia ciringi milioni 750 irĩ cia kũrũgamĩrĩra thabarĩ cia Mũgathe William Ruto matũũra-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mbeca iria nyingĩ makĩria harĩ bajeti ĩyo ciendekithĩtio harĩ kũrĩha mĩcara arĩ mũigana wa ciringi birioni 16. No matũũra-inĩ mũingĩ nĩ wĩkĩrĩire nganja mahũthĩro macio makĩũria ithabu rĩa kũrũgamĩrĩra icera rĩa Ruto rĩtarĩrio wega, kuona kũrĩ na mendekithia mangĩ ota macio matemanĩtio kuma thingira-inĩ wa iregi. Mwandĩki witũ ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ megiĩ mathabu Werũ wa Mwangi agĩtwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Rĩrĩ meharĩrĩria ma bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 mambĩkĩtwo. Ministry ya kĩgĩna rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũikia ihoya rĩa kuongererwo mbeca makĩria ciringi birioni 21 cia mahũthĩro mayo matiganĩte arĩ hamwe na cia thabarĩ cia mũtongoria wa bũrũri arĩ gũkũ bũrũri-inĩ ciringi milioni 749. Ciringi birioni 1 cikĩerwo nĩ cia mahũthĩro marĩa mataratengũrwo, ikinya rĩrĩa rĩonekanĩte kũrĩrĩmbũra marakara ma mũingĩ. Kĩndũ kĩrĩa ningĩhota gũ-question ihinda-inĩ rĩrĩ birioni ici kana milioni ici 749 iria Ruto arenda cia mathabarĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ rĩ nĩ cia gwĩka atĩa? Nĩ campaign areka na nĩ tabarĩra irĩkũ icio aroka kũrugũria? Tondũ niĩ ndĩ ta mũikari wa gũkũ Kiambu ndionete tabarĩra iria thirikari nene yambĩkĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Harĩ nyongerera ĩyo ciringi birioni 16 nĩ cia kũrĩha mĩcara na kũhingia mabataro mangĩ ma wabici. Ciringi birioni 2 cigĩbangĩrwo kũgũra nduthi o ĩmwe ikiuma ciringi 250. Ihoya-inĩ rĩu ciringi birioni 1.5 ciendekithĩtio harĩ gũthondeka wabici cia maabitha a wathani wa matũũra
naguo mũigana wa ciringi mirioni 274 cikĩigwo keheri-inĩ nĩ ũndũ wa mambura ma bũrũri. No arua mahũthĩro mamo ati marenda kũgũra nduthi ta njĩra tha ici nĩ acio matarĩ na nduthi, nĩ acio matarĩ na means cia transport gũkũ, ona iko nĩ provincial administration ati kwĩna mbeca ingĩ ati 1 billion ati cia confidential cia mahũthĩro ma president nĩ marĩ hũthĩro marĩkũ mauwe namo katarĩ na mũcara ofisi yake yo yenyewe ketarĩ na mbia ketarĩ na budget nĩ ndĩmatiorokĩtĩirwo. Maya mũkĩtarĩrĩ wa Kirimaina Kamunya augĩte maya timo maũndũ ma mũthingi marĩa mũingĩ ũrabatara amu gĩthomo na motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ mathararĩte na gĩkĩro kĩnene. Koguo mambe methe mbeca marĩhe pending bills ora marĩhe pending bills mĩhoro mĩcara nĩ yoka thutha-inĩ wona Kenya othe marĩa mahũna mahota gũthomithia ciana mahote gũthiĩ thibitarĩ mahote biacara cio ciagĩrĩre nĩ tũgeci ũhoro wa mĩcara baadaye no ti thaa ici nĩ mũkenya harĩa hothe arĩ athondekerwo gĩthomo athondekerwo thibitarĩ athondekerwo biacara ciake na maũndũ macio nĩmo mabatara nĩmo priority thaa ici tũraria bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngiribotra ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũhũgũkĩre ciĩgiĩ ũtongoria na atongoria makanitha ngũrani nĩ mekĩrĩire nganja gĩtũmi kĩa atongoria arĩa maregiritie mwaho wa thirikari gũthiĩ na mbere kũmakomithia igũrũ rĩa gũkorwo makĩigĩrĩrĩka na kuorota kũrĩa thirikari yogora. Mĩario ya ica ikuhĩ ya kũmenereria athikabu yumĩte kũrĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Icũng'wa ĩkĩonekana kwerekera mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Nyĩrĩ Anthony Mũheria ũrĩa wĩrĩga gũtetia thirikari akiuga ĩkoretwo ĩkĩhũrĩra ndebe ithenya-inĩ rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra ũronekana na kũrĩa mwena wa Moro atongoria makanitha moigĩte no megũthiĩ na mbere na ũigĩrĩrĩki wao matekũguoyoha. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Government is not advertising agency. It is an agency that implements actions. That's what we want to see. Nĩ mĩario ya mũthikabu wa Gatoreki Diocese ya Nyĩrĩ Anthony Mũheria ĩrĩa ĩrega kũrekereria kiumia kĩhetũku akĩũria thirikari kũrutĩra Akenya wĩra handũ ha gũtũra yugaga marĩa ĩkĩte ĩndĩ maitho-inĩ ma Kenya hatirĩ ũndũ mangĩonania. Thutha wa Mũheria kũrekereria mĩario ĩno atongoria ngũrani thirikari-inĩ maumũrũrũkĩte na marakara na gũcokeria Mũheria makiuga ũigĩrĩrĩki wa kanitha nĩ kũhunjĩria andũ ũndũ ũrĩa mabatiĩ gwĩthĩrania makĩria. All governments of the world always tell the people what they do and it is their duty. In fact, for us it's in the constitution. We are doing something called public participation. Mambo ya kanisa na uongozi wa taifa zinaenda sambamba na yule mwingine hawezi kucross the other side. Wachaneni na mambo ya siasa, ili siasa iko na wenyewe. Wakati tunapokuja hapa tukiongea maana ya miradi na tukisikiza maoni ya wananchi, we are not advertising. We are basically listening to the people and delivering to the people. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri ũrĩa nowe mũmbunge wa Gĩkũyũ Kimani Icũng'wa mũthĩ wa ira arĩ mbunge-inĩ ya bũrũri akiuga atongoria marĩ na kĩhoto gĩa kũhũrĩra ndebe thirikari. Mĩario yake ikĩonekana kwerekerio kũrĩ mũthikabu Mũheria. And the same bishops who are pontificating, Honorable Speaker, are pontificating and telling us that you should not even be advertising what government is doing. You know, when you are a bishop, you get to church every Sunday and advertise the good work of the Lord by preaching to the good people to convert and become good Christians, Honorable Speaker. It's the same for government. Government is the business of delivering services and we are obligated by our own constitution to make sure that Kenyans have access to information and the right information. Kũringana na mũtungatĩri John Mbugua wa kanitha wa AIC Elbagon, atongoria a kanitha marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene wa gũtara thirikari rĩrĩa mona maũndũ mategũtwarithio ta ũrĩa arĩ wendi wa mũingĩ. Thirikari nĩ ĩbatiĩ kũmenya atĩ atungatĩri kana atongoria kanitha ithuĩ tũrĩ ahũri a kura na tũrĩ athurani na ũguo nĩ tũhotaga kũrora na kuona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mategũthiĩ tũrenda na ũrĩa twatanyaga mathiĩ. Mũgambo witũ ũiguo tuge atĩ kũrĩa gũtarĩ kuo kana kũrĩa gũtarathiĩ wega no nginya thirikari ĩtĩkĩre gũkosowo tondũ twamĩigĩte hau tũkĩmĩhoera tũkĩmĩthura twĩna atĩ nĩ gwĩka ũrĩa mũndũ eriragĩria. Tũgũtirathira kũrũbatie rĩ nĩkĩo tũraria na nĩgetha at least ĩgĩcenjie na ĩke maũndũ marĩa makiagĩrĩire. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Muciĩ watu ginotana. Nĩ ngatho Joeli. Tũingĩre kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na thirikari nĩ yambĩkĩte makinya ma kũgacĩrithia ũgitĩri kũrĩa gĩcigo-inĩ bunge kĩa Mwea mũno itũũra-inĩ rĩa South Gariama kũrũmĩrĩra ngucanio iria irarĩ kuo gatagatĩ ka mũingĩ
na aria marekwirwo gukorwo mari arumiriri a gikundi gikirire mukana ni watho kia mogiki na riu maabitha a kuiga thayo a GSU ne marikitie gutumwo matura-ini kurumirira ngero iria ekwirwo atatu a gikundi kiu meriga gutharikirwo na magitunywo mio yao ni muingi magicukirwo mahitia ma gukorwo makiagithia toro aikaria mwena ucio. Mwandikitwo Johnson Mureithi ni arathie na mbere kurumanirira na uhoro uyu. Kiambiriria kithaka giki muti uria kiari 2009 na baria tuli thaa ici. Ni cifu wa location ya South Thinkariama Simon Kenywa Muthike akiariria mwingi mwena wa Kandawa guku akimenyithia mbeu njithi wega wa gukorwo mari na ivande. Tariu turikitie kuria rai riria andu marathi kundu ta thibitari anake aya nini atumia ao makithi matane mutumia arathi kuria ugakora ati mwanake uyo na kibande ndari niguo ati kibande kiria nakio ona raini ya thimu iki iregistrate na kibande kia muciari ungiga mundurume wa miaka 30 atia 35 waku nyomba mubiage irio akiruru magota muthuri waku sini mbaya thiini wa mugondo wa South Thinkariama norerwa makiria eka 28 na kuria mwingi wa kaunti ya Kirinyaga wakorerwo kigairo mwaka-ini wa 2009 ni kurambite kugia na mbukirira na andu athatu magakorwo makiurago ukirikana marari magikundi gikirire mukana kia mongike marenda kuiya migunda macoke na ni marengatite ona mu thiini wa migunda yao riu magatuika guku ni kwa tutekumenya kona maraumite no anake marendaga migunda no kia binya na ni gwindo twaheirwo tene miaka ta 15 riu ini matena andu ara sponsor mabonyenye iri ni getha moke guku matunya migunda ingato ni mundu tukauma guku tuthiete na iguru tondu migunda ni itu guku ni kuma guku ngaria matuthiete iguru kuona ni ati ni mubango rapangito watuke tuingato guku tweherio migunda-ini ino nigetha migunda ino yukega yo ringi arutani itu ona akwa ni mararoka guthomithia tene maraga makinainaga mararite nja makihuro ni heho anake akirite migunda marenda gutucuna itu ira tuhetwo turona ataka tutari thiini wa bururi wa Kenya kuria gwetagwo Ethiopia tatwe Ethiopia no riu turona twikuria gwegu na kurumirira wagi wogitiri na kuria mwingi uraturite njogi ethana ekwirwa gikundi gikirire mukana kia mungike riu thirikari ni tumite mbuto ya GSU irera vura miriongo utuko na muthenya na ciana citu igakoma nyumba na gutire na uici uria urari kutondu kurari na uici mwaganu na maundu maingi ona gwetagirwo jeni tugatunya kira mundu enakio ciu ni turacokire turarehero GSU ambaye ni maratuteithiririe na turakorwo tukirinda ucarama na kuraturia ona korwo no turaikara tukiraragia GSU ni rokire na reke tuge rindu kugite na thayo no tuge tugitirwe mwana ici ni aetero GSU riu ni kwega riu gutina thina urarari kuo muthenya wira mumbunge mutumia kaunti ya Kirinyaga wa Kirinjeri Maina marina MC wa Varagu David Mathenge ni marakorerwo magicera thiini wa mugunda uyu kuria marakorerwo makiuria thirikari ikorwo ikiruta taito nigetha mwingi wa South Thinkariama ukorwo giteithika ni tui kwina andu ikundi ciratumito ciuke cingirire guku andu ma South Thinkariama kwage wigirereki andu mathame getha moke megaire migunda anda gukwira atiriri andu ani moene sibone ya moe mutigeciria ati maundu ni makuthondekera ofisi mutigete andu aya iribotari Noro FM kuma mugunda-ini wa South Thinkariama moya kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi tukiuma kuu South Thinkariama tuke guku mucii munene na thirikari ya kaunti ya Nairobi igitongorio ni gavana Johnson Sakaja Atha ni ukiriirwo ni kiria kirerikana kwaga mitaratara mirumu ya kung'ethanira na mogwati ma miaki hindi iria moimira uhoro ni thutha wa mitino guthie na mbere kuhanika matura-ini ngurani gutari makinya manene thirikari ya kaunti ikoretwo igitacukia guthara mio ya muingi kana kuhonokia indo ciao. Mwandiki witu Jathani Kamau ni aratamburukia uhoro uyu onjoria hamwe na atongoria mwena wa Kariobangi guku Nairobi ni mokirire thirikari ya gavana Sakaja ni kwaga mubango wa kung'ethanira na mogwati ma miaki riria maumira onjoria mbao kambuni cia kuruga keki gatagati kaingi maguta miaki thiete na mbere kumatungia hadhara nene Wasimomoto ile makosa walifanya kubwa sana wameitwa na wamemaliza saa 1:30 gari jafika haya gari imekuja na gari inakuja bila maji imekuja hiyo mlika mwizi ndio inatuletea hasara pande hii hata ile nyumba iliwa watoto wawili ilikuwa stima ndo na makiga makinyere nyumba ici yarendire turumarogire nyumba ya mwisho niyo marakorire no marakehoririe ici ciothe cirarendire ciothe Mubunge Bakasi ya Rugongo James Gakuya nereke
nĩendekithĩtio gĩcigo kĩa ũmbunge gũkũ Nairobi gũkorwo na ngari 2 cia kũhoria mwaki. Gakui yarĩtie thutha wa gũtwara ũteithio kũrĩ onjoria makĩria ma 60 arĩa marahutirio nĩ mũtino ũcio wa mwaki. Nĩ county government tondũ nĩ ĩroneka nĩ cembete mũno ũhoro wa gũkorwo atĩ ngari ya thima moto kwahĩa ĩgaikara makĩria mathaa merĩ gĩgakinya. Ũcio nĩ ũhoro mũru mũno tondũ rĩrĩa gũkũ kwanyitire mwaki kwayaga mũthenya bariki ti ũtukũ na mwaki ũcio korwo thima moto nĩ ciakinyire in time ngero nĩ yothe ndĩgĩkĩkĩte. County government ĩna majukumu mayo na wĩra ũyũ nĩ wayo wa disaster. Otherwise nĩ pore mũno kũrĩ andũ aitũ tondũ nĩ matigĩte hathara nene mũno ya mbia mane mamirioni ma mbeca na nĩ ngũria gavana wa Nairobi na thirikari nene matonyerere onao na nĩgetha moke marore andũ a biacara nĩgetha andũ amakĩriũkia biacara ciao. Senator wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna nĩrega gũcera cikaro-inĩ nene cia ngari cia kũhoria mwaki kũrĩa akorirwo agĩcakaya ũrĩa maigĩtwo ũru wagi wa maĩ hamwe na mũcara wa igoto. Maũndũ maya mothe mokĩte rĩrĩ gavana Sakaja akoretwo agĩtarĩria ũrĩa thirikari yake ĩbangĩte kũng'ethanĩra na mogwati macio rĩrĩa maumĩra. Watu wengi wanakuja hapa kufunzwa. Juzi watu wa Kiambu walikuja tuwafunze mambo ya inspectorate, wakakuja kule Dagoretti Training School Kiambu Inspectorate tumewafunza. Wengi wanataka tuwafunze fire. Kuna wakati ambao hata tulisaidia Kisii County na one of the engines for a while when they didn't have. We are working together with other governors. Lakini pia mimi niko na marafiki kule nje ambao nitawaambia watusaidie pia zaidi ili kuwa na mkasa you have what it takes kutatua zile shida ambazo ziko hapa. Gerifo Trainor FM kuma kaunti ya Nairobi Jetago Jathan Kamau. Inoro Roshini Muhea wa Maina tũgũtirihĩra gĩthomo-inĩ na rũhonge rũrĩa rũrũgamagĩrĩra kĩgĩna gĩa gũthomithia arutwo thĩinĩ wa university rũroiga mathukuru macio ma gĩthomo kĩa igũrũ marĩ hatĩka-inĩ ya gũthiĩ na mbere kũgũmĩrwo nĩ mũrigo wa mathirĩ. Ũhoro nĩ kũrũmĩrĩra cira ũrũhandĩtwo igoti-inĩ ũgĩtetia mũtaratara mwerũ ũrĩa wĩrĩga kwendekithio nĩ thirikari. Kuma kũrĩa mwena wa Naivasha, mwandĩki Twanĩ Ngigĩ wa Nyamũ agĩtũtirihĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Kũringana na obitha mũnene wa kĩgĩna gĩkĩ Joyfrey Monari augĩte kũrũmĩrĩra mũtaratara mwerũ ũrĩa ũrarĩhĩra arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ mĩhatĩrĩrĩku nĩ ũrateithĩtie kũnyihanyihia mathirĩ marĩa marĩ macukuru-inĩ ma university tondũ arutwo acio angĩ mararĩhĩrwo mathomo kuma kũrĩ mĩhuko-inĩ ya aciari no kuma cira ũrĩa ũthukĩtie mũbango ũyũ ũhandwo kwaya kũgĩa na mathirĩ makĩria. There were stakeholders who took the new funding model to court, and this is something that we are navigating. We want to see how we can be able to go through this process and ensure that we adhere to what the court proposed. With the implementation of the new funding model, we saw that these debts had started reducing, but with the current situation, with the court case, then it gives us a challenge on how to move forward. Currently, we have made appeal to the case, and we are reviewing that so that we can ensure that this process or the requirements are fulfilled. Kĩgomano-inĩ kĩa rũhonge rũrũ kĩrĩa kĩambĩrĩirie mwena wa Naivasha, Monari augĩte matanarĩkia kĩgomano gĩkĩ nĩ mekuma na njĩra njerũ cia kũng'ethanĩra na thĩna wa wagi wa mbeca thĩinĩ wa macukuru ma university, akiuga ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 mahotete kũrũgamĩrĩra arutwo 247 makĩhũthĩra ciringi bilioni 44. At the end of the conference, we will be our objective is to come up with strategies to ensure sustainability of funding of the universities, ensure that they are financially stable. We have all seen the challenges that they are facing, some of these universities, and we believe that the measures that we'll come up with will be able to assist the universities during this difficult period. Number 2 is to also look at the debts that the universities have. How can we be able to assist them and facilitate that these debts are reduced. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, Njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ. Inoro Roshini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. On patapata.com, you win even before you play. Simply refer someone, get them to deposit and earn 100 bob per person you refer. Refer on repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447.
Riu kwina njira nyingi na cia naihenya cia gutuma mbeca kuma bururi-ini wa Ngeretha kana UK nginya guku bururi-ini witu wa Kenya. No utumire andu a family kana arata mbeca kuma UK kugerera Likewise, Wave, Payoneer, World Remit, Remitly, Lemfi na TapTap. Ici nĩ njĩra cina ũgitĩri na ũmenyereri mũnene na ireiga thiri ciaku, itirĩ na marĩhi ma njoherera na ciĩna ũtungata wa naihenya. etagwo Pastor Milka Jabi. Pastor Milka Jabi na ni arahunjwo matonyo ma wira very soon next Sunday. Na tumwendithirie ihinda riega na Ngai amuhe favor ni akoretwo inete ihinda iraya ni pastor mahunjagia na mzee matorete kuria rungu rwa Karanja wa Kamau. Okay. Niwe wa kidiate family ya Jure ndio arehire githina niki we ndugikorwo wi mucamaria mwema ku
wakujia kanitha itiganite handu hanyambia ministry ona Jesu ndari na dini ahunjagia kundu guothe ya botine kuria guothe Jesu agendaga ni ekaga wega nyakine ihunjio ereke aria maraka ministry make aria angi makorwo me evangelist ri aigua kuhunjia kwa nyuri ona mungejetekeria 7 ri no njoka twarie ciaga ndio tutikagiria mundu utekete hiki wa kanitha haria mbere na zibo kuwa umefanya wedding of the church uhiki wa gaturume wakihunjia horo wagu atira ndwikite wa guku na niguo ndirakwira atiriri ucio ngwira ni udini na nikio ndauregire ni tondu ngwiciria kiugo kia Ngai gitibataraga kihiko tena gutiekagwo mohiki riu ri tabarike ngwire nyokabi njira ndiuka ni umenyete andu ni maramomorerwo nyumba Nairobi ino ndiuka ni umenyete uguo thirikari ni ramomorera andu nyumba na gutiramenyekana wega ndumiriri ya ndina cio haha andu ndirarira ri ni ndumiriri tari njikire mukonde wega no andu ni maramomorerwo nyumba riu kuramomorerwo nyumba ni tondu wa mabarabara maria matanyitwo gukorwo magiakwo number 1 number 2 kuria andu aria makire kuria gutagiriire ni maramomorerwo nyumba na kiuria kiu ndire nda understand how auga kuria gutagiriire kuria witu ni tondu wi mwaki yes na ni njui ni wakaga nigetha kuria utuike ni waheo taito mugundo koragwo wi na mukinyaniru ni uthiaga ofisi cia migunda no gatigira ni warora no gatigira ni wamenya uria wikaire ona nyamu iria mundu ahitukagirio cia micoro na ndiri no nginya ukorwo waneana taito waneana kibande na waneana kindu gigwitwo ri waneana pin yaku nigetha gutuike kuria ni wathie wenja mitaro wathie waita mahiga woka warehe thimiti na ciuma waka wamba mwako wabatia wacoka waikara kundu kuu muci tondu kuria ndauga njikarite miaka 5 miaka 10 gwacoka gwatuika ati ni gwakinya handu mauga ni megukumomorera ri urenda kunjira kuria thirikari yariku thirikari iri kwihitukagia uhoro uyu wothe wa miako na andu honge icio ikoragwo ci cia thirikari nicio ihitukagiria andu miako iyo na hari kundu nyoka biu ngithie bado wone mundu ucio araka huguru-ini cia iria ta riu reke nguhe example ndi muikari wa Kiambu Road nuona haha harakirwo Runda Mall hau harakirwo Runda Mall ri ni hakoragwo na ruwi hau hakoragwo na ruwi ungithie riu hau thaici ri turaria nawe ri ni habitie gwakwo ni habitie guthondekwo ni nyi at least ni professionals a kuthamia njui kuma riria ngabana anyua mwirire ni muguthamia njui nikio ndakwira atiriri ona ithui nyewe tukiroraga thirikari ri ona ithui enyewe turi andu matariega ruiruri ni ruiruri haria stage ri hena nyumba ikoragwo yakitwo handu wamiona ni ramomoka wamiona ikoragwo hau yakitwo ruwi kana yakitwo barabara kana yakitwo exactly uguo ri orona ithui tutiri andu wega ndakwira uthie Kiambu Road yo wariganirwo no ithui turakite nginya haria reri-ini no ithui tuyite kuria maguta-ini ni kurikana hindi twagire na mutino wari muritu muno andu mathiete magaikara kuu Nairobi River gutiikaga amwe nginya meiguru wa ruwi kwa ihura na giko giothe gigaikio kuu ona ithui no turacangira na tugicangagira uguo ri turia atiriri ni mogwati mariku makoragwo makionekana hindi ria ugwaka haria hatagire ni gukorwo hagiakwo ni tukwenda tumenye atiriri twari na mahindi ngi turigite gukorwo na engineer gukona ni nguria engineer batarwa tuhe engineer twire horo wigie miako wagiriru wa miako na maundu ta macio nigetha tumenye no thirikari ina wigiririki wa gutigirira ati gutinako miako ire tagirire na ithuĩ ta muingi twina wigiririki wa gukorwo tutinaka kuria gutagirire ndukahenio ni andu akanjo ndukahenio ni andu aria marugamire ndukagenio ni broker na nikio wonaga ringi na ringi ni ithuĩ twikoraga hatikaini undu ungi nyokabi o tugithiaga na mbere ri ndiuka ni wonete ati andu aingi thiku ici marakomanja nionete uguo ugithia haria thika ri haria witeithie ri andu makomaga nja ni wathie kuraihu muno no kiuma gwakwa nigetha riu uke woe Thika Road super highway gera muhunguru ucio na muhunguru ucio uraraga andu ukomaga andu aingi muno rakuria riu nginya kwina atumia tene urakoraga anake thaici riu ihurite andu ngwiciria andu ni magire mwihoko andu ni mokire mabara muno haya kuma hau ri underpass ya Pangani hendu makomaga ku makora maigite magoro no makinyo nginya karigwo kanana niguo wegaruraga utuku we undegaruraga tondu angihitia hanini ekwigarura aingire rami na ni kurikana werigite kuhura ngari igakana mwaki hau andu marakoma andu maingi muno me barabara na guku kangi ni ungithie na guku Kiambu Road ungithie
ndiramenya niki kurathi na mbere muthi gatheti ya The Standard ni yuma na rugano ruria andu mekorete magikoma barabara-ini tauma rugano rwa mutumia ena twana tuna tutatu twa tuiritu kamwe ga kamwana ati muthuri wake ni akuire na riria akuire ati nyina ndarenda kumuona kiingatwo ni mother-in-law kwina thina muingi ndiramenya nete kurathi na mbere ngai arigitagire andu acio tondu angia kumagitira ni mekuona thina makiria uguo horocio wa andu homeless andu matari na kwao ringi ni mundu waikarite nyumba kiaga mbeca cia kuriha ndangicoka gicagi maundu magakorwo mari na thina muingi kwina andu ingi muno maraikara marakoma nja ni ndiragia kungiura ri andu acio megukorwo meha kungiara muno taru kwara niguo makorwo makenete no kwaura ni thina munene ngai amaririkane na maiguire tha tereke twarie ciigie uria tugutuga mundu umwe ithari ria thaa imwe na nuthu na tukorwo tukiri na ndagitari ogwitwo ndagitari Kibe kuma kuria mwena wa kana kuma kuria ogwitwo Kijabe twarie horo wigie maitho na mirimu ya maitho guku kwa Inooro FM ni turanyitirira mu Kenya umwe uri ukoretwo maundu make angienda magire kana ni thogora wa kindu arenda gukorwo akiriha gutiri kindu kiu togetindo kiuga urenda kugura kindu ciringi 1,000 nowe kana mwene arendia ciringi 3,000 nowe urenda kugura 1,000 hatiri kindu gikorwo kina thina oguo ringi icio ni cio uma nacio na ni cio uma nacio na ni cio uma nacio na nikio ingenda gukuririkania ati ungienda gukorwo ni uragura kindu no tukuongerere mbeca iria twina cio haha ni mbeca njega cia gukinyukithia ikinya gwa ikinya kana marĩhi urenda gukorwo kiriha muthikiriria reke tukunegererie mbeca ici uikare nacio oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inooro amount ni ciringi 100 we muthikiriria umuthi ugukorwo wi mbeca-ini o ringi oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 turari horo wigie mawiko maria Ngai angigwikira no gucenjeria muturire waku uikare wega tandu ari angi no akugorora muturire waku uikare wega na nikio turauga ni gukunyita guoko na kunyita guoko maundu maku ni mekwagira thaici nyokabi ngari yaku ingiturika ni wetere nginya ria mbeca ikaingira ngari yaku ingirehe githina taru ithuke betiri ithuke betiri wethage mundu wa guku jump start ra ngari you an example uteo ini ngari yaku irahora munene kakurageria ati mundu kai ngari yaku iraikara ikihoraga kono murata wa mohoro mwandiki wa mohoro mumemerekia atwa no hesabu tikindu kiuru na ndukane gie murata wa mumemerekia ona ndore mari arata memerekia ni ndigagwo mateithikaga nie ndingigeria no kafika tuika murata wa mundu mumemerekia ni story kai ngari he muthuri murata wakwa he ni aramenya ni arera ndio akicenjia riu jenda na agacenjia riu ngari muthemba uguco kaigwa waheana rugano ukarigwa atiri ngari yakwira indento ukarigwa atiri ngari yakwira horobure niguo kingiragia gukwa tiwe yakwa thiage kindungagira tiri-inde igithe no ukacoka uyigure kai ngari utakigura betri no ni giconoko kirine muno wina ngari ne kihoragira na guku barabara ciakitwo na moko ma andu mahoya mau ni ndiru menyaga uria mamina neguo baethe ngai utugithie aciari itu maugaga atia tondu ciakitwo na ki na moko ma andu ngari yako ndirathire miendie ugure ngari njega karwa githi na taxi no nyirino yakwa kiri nguru wewe twiriri yo hoshi wako wa ngari nguru we mwena mucweri ni muriro hoshi wako wa ngari nguru bitu ndungi wa ngari nguru ndungura ngari nguru tutitikirite ndo ndi wa mbere gukorwo nayo riu ketohe mundu mbeca ona keigua guo uraigua uguo wigua gokiunura ngari iratathi onore biacara yaku onore wira waku onore biacara twana tuthome utike ni wahota urimi waku kunura uikare wi mwega akora handaga ngimbo riu wikire makorobia akora kiraga makorobia riu hande mboco akoti mboco twikire hoho twikire nginyagia dania tuthi tukendie nyanya tuthi tukendie mint thiku ici indo nyingi muno ni irabatarania na nikio turenda we umenye thiri na nikio turenda rucini tugutuge kwa M-Pesa paybill number twikire 525241 account name ikira Kiugo Inooro tuma ciringi 100 nigetha we ukorwo we umwe wa a Kenya aria me gukorwo magiteithika wa Munyoro spoke bas wa Munyoro nararie muthenya waira na no tukiende gukigura araugire atiriri weri ni akoretwo muharine wa mbere guthondeka
athamaki na Raila Odinga agimuthikiriria wega ri maundu make ni mekwagira na agikorwo ni aguthikiriria athikiririe tu maundu make ni mekwagira na rauga atiriri taru kuria gugwitwo mwena wa Nyanza ri kuria Raila Odinga anyitagwo mbaru ri ni mamuhete kura wega ngari na milioni 6 agiuka tuonganiririe na ici ngicitu ri maundu ni mekwagira na rauga 12 auga atiriri agikorwo no egwitikira ri president ugiriu kana president uri gitwakorwo nake 2027 egwitwo Raila Amolo Odinga arauga atiriri William abiririe kuriganirwo ni horo wa giturwa tondu amunyita mbaru uguo niwe kingmaker ni tene tha igiri ndoragi ararwa ni mundu witagwo governor wa Trans Nzoia na Tembea hari muthurugi wa kure gugwitwo Western ugwitwo Eugene Wamalwa hari Kalonzo Musyoka no arauga bet yake sure bet yake ere aigererwe ere yes ego kamwena ore reke tukirore na tondu tati ukoragwo wi wa matiruka umuthi ni tugwetera tuone ni tondu kumagia ru nginya mwaka 2027 twina maundu maingi muno mangikika Raila Amolo Odinga na Kenya aroneka egemeire muno mwena wa thirikari ni tondu na wandu ake ni marauga ni tuikarite nja wa thirikari hinda iraya muno riu tuona kanya ga kuingira we wa munyoro wa boruga mioro uguo ithue ni tugeciria maundu mau riu twakwiriria muico ucio undu ngi uri ukiri wa gukimakania ni atiru thiini wa budget ya mwaka wa 2025 2026 ni ati ni gubangitwo na ugatuika ati riu kure rongererwa IEBC ruria tutakoretwo na ofitha ao aria makoretwo riu matire wira ni tondu wa ngucanio iria ciageire gukigia bara kwaga kuiguana no budget ni tondu wa kwihariria ni tondu wa ithurano cia mwaka wa 2027 oro ndomo na ithurano nini iria ciekwo kugura mitambo iria irabatarania na gukorwo ni gucabithia maratathi ma ithurano ni tukubatara ciringi bilioni 61 ni kuratuika ati riu kuringana na ithabu riri ni gugukorwo kuri na ciringi bilioni 19 makeria iria twahuthirite mwaka wa 2022 hindi twekaga githurano riu ni kurorio ciuria nyingi muno o riri turatuika ati ithue ni turekirira uhoro wa IEBC na kigina kiria kirabatarania no ni twambite kwaga gwiciria uhoro wa ugima wa mwiri rucini roro ungithie mathibitari ni maingi iteitire na arwaru no ti tondu gutiri arwaru ni tondu matie tuika akurigitwo wakone thibitari cia andu kiumbe wakone thibitari cia makanitha ni iraugire itigwitikira gukorwo igithie na mbere kuheana motungata rungu rwa mutaratara wa SHA angikorwo kigina kia bilioni 30 iria ikoretwo ciiganiriire iria ciari rungu rwa NHIF itigutwika cia kurihwo andu ni ingi me nyumba marakaya no turathie na mbere na gutemeo tungihotire guthaitira na no kurathie na mbere na kugia na mathina twaria cia ugima wa mwiri tucoke tuingire kuria gwa githomo tucoke twarie uhoro wigimaine na urimi na maundu maria makoretwo magiite a Kenya maria me mabatane ta capitation ya mathukuru riu ciana ni irokire mid-term tugicoka ni turerirwo tuneane mbeca ni tondu arutani a mathukuru ni marauga ithue mwatone ciana murenda tuciheki murenda tucitungate atia mukwenda tucie mai mariku angikorwo mutiretikira kuruta mbeca na thirikari no iramurikwo ni tondu wa kwaga gutuma mbeca iria ibataranitie kiwango kiria meranire ni turari na mutaramu wa gatwira ati mathabu mairi iria mekagwo miaka 5-6 mithiru riu irio icio no ukorwo aikorwo kilo ya waru yari ciringi 30 ni ciringi 60 angikorwo muigana wa kigina kiria ciana ciarwo nicio ciramukira no kio kiari tugucoka tuge ati ni turathie na ihinda na maundu maria mabataranitie giturwa gia president kia governor gia senator kia MP kia woman rep ndaigua tukuongerera cikirio cia kura kuma 46 nginya ikinye 50 na kindu andu na maroria mathabu maroria niki kingituma mbeca ici ciongerereke na mbeca nyingi uguo ciringi kana ciringi bilioni 61 nicio mbeca iria turabatara kurugamira githurano ndaiguire makiuga ati marorwo thiini wa budget iria iroka ya mwaka wa 2025 2026 nigetha tukiingira mwaka wa 2027 tuhote gukorwo tuikaire wega uguo niguo bururi witu wikaire o riri Nyokabi aoria kiuria kihuthu ciringi bilioni 30 na mbeca icio ciari ku Nyokabi ciari kwa NHIF makirega kuriha uguo I am certain I am 100%
mbeca icio ndirĩ na ũma mũno no mbeca icio no gũkorwo nĩ ciĩ kũndũ wa mũndũ nĩ ciarĩirwo mbia icio kwĩ mũndũ wĩna mburoti handũ kwĩ mũndũ ũtwarĩte mũtumia wake ikeno kwĩ mũndũ ũmbanĩte kwĩ mũndũ ũgũrĩte ngari kwĩ mĩraũ tũrona no ti ũhoro gĩkuo mbeca cia thakame cia Akenya no irĩtuĩka cia kũrĩhwo oi nĩ thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 39 ũngĩenda kwaria makĩria kũrĩa thimũ-inĩ yaku rĩu Airtel nĩ makũhete mweke wa gũkorwo kĩaria no kwaria makĩria na njĩra njega tũraria horo wĩgiĩ smart bundle tũraria horo wĩgiĩ Airtel smart bundle ĩrĩa nakũhe mweke wa gũkorwo kĩaria nĩ minute cia kwaria wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega to minute cia kwaria mũthikĩrĩria ona gũkorwo kĩingĩra kũrĩa gũgwĩtwo thĩinĩ wa internet ũrũmbũyĩtio na njĩra njega na nĩkĩo ngwenda gũkũririkania kũrĩa kwa smart bundle maũndũ maku nĩ marũmbũyĩtio na njĩra njega tathikĩrĩria smart bundle ukohinya star 544 hash kana star 334 hash kana uthie kwa my Airtel app wina ciringi 1,000 wina 30 GB imwe o muthenya 400 minutes kuri network o yothe na 3000 minutes kuri Airtel to Airtel na 2000 SMS kuri network o yothe wina 1,560 GB 900 minutes na 3000 Airtel to Airtel minutes na 5000 SMS kuri network o yothe muthikĩrĩrie no ucokerio mbeca agent cash withdraw bank to wallet any paybill ucokerio eta transaction fee no utume mbeca kuma kwa Airtel to Airtel money buy goods ni free noguo niguo gũikarĩte na ndagĩka igĩrĩ tũtwĩre kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩa moja kwa moja ithuĩ tũtarakĩrĩo kũrĩa turaugire kukula ni kula chakula chenye ladha, chakula jeba, chakula tamu, chakula iko na nyeni, hau niho turaugire riu uhoro wa kuria ati oro irio uguo ati wathie mukawa wathie kundu ati irio no irio aca irio to irio nikio food fit turakwira kwa meza atwaweza riu rucine arahuka mami witu thie mugunda gwata ta riu riria kwina tunyeni thie utwe nyeni na kana wakorwo gutire tengera thoko riu turaugire uhoro wa gutika ati no kuingira ati gwetha nyeni ni turaugire tuachane nayo mambo kabisa turuge tunyeni twega tutume ciana citu ciende irio tumenye ati riu onao ni marikenaga ta imagine wina karati wina gojeti wina briganya wina nyanya wina hoho wina garlic wina ginger wina cauliflower icio ciothe ithu tutiuga ni nyeni no ta riu tathikiriria ni ukuona uhoro wa gutika ati riu we ni ukwenda suka ladha ya mboga riu it's all about them uria wahaririria na ni tukwiraga ta involve twana twaku it makes it fun nigetha mugithondeka nyeni agakira karati akireaga na agatuika ati riu nayo no iramuteithiriria kuthondeka uhoro wa ugima wake wa mwiri uhoro wa thii wa irio digestion ya twahuthira nyeni uhoro wa gutuika ati riu we no uhuthire thufuria imwe kuruga irio ciaku ciothe ni tondu gucibanga wega na turaugire irio citu ciothe itikage nyeni chakula chetu chote isikose nyeni ni muhimu kuria kwa food fit gwata kuria Facebook ungiingira wethe tips ni uguciona umenye uria maundu maikarite umenye niki ungiruga umenye mithemba ya nyeni na ni wega tukwire ati size ya nyeni iria cie thani-ini yaku reka ikorwo inyinga ingi gukira irio iria ingi uraria turakwira food fit kwa meza twaweza nĩ ngatho reke twambe tũikĩrie hanini tũgĩcokereria no gũkũririkania ithaa rĩrĩ rĩngĩ kana ithaa rĩrĩ tũrĩ na mbia tũrĩcoka twarie na ndagĩtarĩ no gũkũririkania wĩgũrĩre voucher ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 harĩ thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 43 Riu kwina njira nyingi na cia naihenya cia gutuma mbeca kuma bururi-ini wa Ngeretha kana UK nginya guku bururi-ini witu wa Kenya no utumire andu a family kana arata mbeca kuma UK kugerera Likewise, Wave, Payoneer, World Remit, Remitly, Lemfi na TapTap. Ici nĩ njĩra cina ũgitĩri na ũmenyereri mũnene nĩ iria igathiri ciaku itirĩ na marĩhi ma njoherera na ciĩna ũtungata wa naihenya. Hihi uraruga managu
terere ona kana kahurura, ongerera hoho, karati na nyanya nĩguo igĩe na rangi mũthaka, kitunguu saumu, dania na itũngũrũ nĩguo igĩe na mũcamo mwega. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wambagĩrĩria na kũrĩa irio njega. Rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook. Kwa meza twaweza. wawira gukorwo githii na mbere na kuigira na insurance yaku oro mwe nega kuhe medical cover na makiria mogo ni mari na CSC Family Medisure iria iratigirira ati we warigitwo hindi ria wako mathibitari oro mwe na outpatient yo tukomete thibitari urigiti wa maitho ona kugia kana oro mwe na nginya horo wa magego mothe macio urakorwo urumbuitio na makiria mogo nginya hindi ria ukigia na mutino wa barabara magakurumbuia ona nginyagia mundu wanyu angihuruka no muriho nginya makiria mashiringi milioni 1 makiria mogo CIC ni mari na Seniors Med Plan ogwo ni kugareke hitare gia gikorwo ni muciari waku ona kana mundu muriganitio ndagagutange ni amu ni kuhota kumuoera insurance ino na nigetha hate gukorwo akirigitagwo na ni uramenya andu akuru ni mabataranagia urigiti o kahinda-ini kaingi nginya hindi ria mari na chronic diseases kana mirimu itarahonwo tateng'era thiini wa SMS ya 22471 au niho guthii wandike kiugo CIC na nigetha uhote kumera insurance muthemba uria uratwarana hamwe nawe ndagitari riu uguo tinyonete wa andu itu ni mundu munoga ni dawa akauga ni anoga akauga mathaa macio makurumaniririe dawa akorwo ni thinacara ni themwe thaa igiri riu amakaigua atari ukombo wa dawa acoka atiga wiki igiri itirathira tukamuthika no andu ao makuga ni mwathani wa mugira kiawe kiawega no ti kiawega tugicoka gwikirwo postmortem tukerwo atiriri mundu arahurukire niki ni high blood pressure iriko ici reke nyambe ngwete atiriri ni ngereria kuria andu atiriri tondu muga ni manogio ni dawa wambui ni unogagio ni irio acha urite miaka igana iyo ndire urakuhiriri ni unagetio ni kuria tutitikire tondu kaida ria tuguriria ta madagitari dawa ikuhonia pressure twitikire dawa isiayo ri no tainjio na ta ukorwo dawa ni turaga mwiri tutingikwiraga unyu muthenya kana ona ingi maita meri ona ni kuri cia maita matatu ithiagwo o tainjio tondu na pressure ni njugire ndano igana njokere ati it's silent killer koguo watiga kunyua tikuga ni ukuigua uru so uweciria wesa sawa nikio muthia wa uhoro ri complications nicio ciukaga ciake twajie mutwe stroke in Africa ona Kenya research ira twikite Kenya teno MTRH Eldoret the commonest cause of stroke in Kenya is high blood pressure pressure niteaga andu maitho aya ona mundu na pressure endaga akarorwo maitho at least mwaka rita rimwe kuri andu moraga maitho ni undu wa pressure ke tuthie ngoro-ini heart failure today the commonest cause of heart failure in Kenya in Africa high blood pressure heart attack the commonest cause of heart attacks in Kenya high blood pressure abnormal heart rhythms that cause sudden death nikio raigwa mundu akomire na ndanokira agwirire wira-ini ni athii high blood pressure kidney failure the commonest cause of reason for dialysis in Kenya na research tumefanya high blood pressure dora ona dora marathie dialysis nitiage kwa matogorete ona akorwo kwina Kenya nziari yake ni tondu pressure ikagira mwiri kahora na agikuo twehenithio ni muthungu na tukihenika
wagia mbeca kwenda kuruta wĩra wĩra nĩ wa thĩni hakuna exercise unafanya arĩa me mawĩra-inĩ thaa cia njirigũti tutiri gĩhũyũ gĩa cai hau na gacukari iria cholesterol kambata kaingĩ pressure ciũkanagia na cukari cholesterol rĩu kwanza cianyitanĩra complications cio ici igakorwo rĩu nĩ kwambata irabatĩra kũrĩ andũ matinagio nginya magũrũ nĩ ũndũ wa high blood pressure tondũ nĩ cholesterol cianyitana na pressure na cukari ona pressure yo ĩiki nĩ ĩthũkagia mĩkiha ĩgakorwo mũkĩra ũcio nĩ wehinga ũkona kĩara nĩ kĩanjia kũira no gĩtinjio so complications are many na andũ monaga tarĩ ũndũ mũhũthũ tondũ ndaraigua ru koguo please ndamũthaitha o ũrĩa ũkarĩa nginya rĩrĩa ũgakua ndagĩtarĩ atangĩkwĩra no ũrũgamie ndawa rĩu kana ũnyihanyihie nyua ndawa ciaku niguo good ni waigua mogwati ma high blood pressure no horo wĩgiĩ mĩnyuĩre ya ndawa nĩ tũrĩme andandũra makĩria ro haha thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na tuma na Dr. Emma Karari ũrĩa nake no akoragwo thĩinĩ wa panel-inĩ ya CIC Insurance Group nĩ ũndũ wa mĩrigitĩre bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ CIC Insurance Group. CIC Insurance Group twĩtĩkĩtie atĩ ikĩro-inĩ ciothe cia mũtũrĩre nĩ ũbataraga ũtungata mwega wa ũrigiti. Mũbango wa CIC Family Medisure ũheanaga ũtungata wothe wa ũrigitani kũrĩ famĩlĩ yaku. CIC Seniors Mediplan nĩ mũruna waku wa hakuhĩ makĩria mĩaka-inĩ yaku ya ũkũrũ. Nayo CIC Coop Care Medical Cover nĩ kandi ĩrĩa njega makĩria kũrĩ amemba othe a thothaitĩ cia cooperative kana sacco ĩrĩa mangĩgwatĩra. Tuma kiugo medical cover kuri 22471 wigwatire cover yaku ya ũgima wa mwĩrĩ ũmũthĩ. CIC Insurance Group, we keep our word. Halo. Murajuria tuko. We mwega rucine. Murajuria tuko. Gũkũ nĩ kwa Inoro yes, no nĩkĩ. Hala ntauga gũkugĩte rĩngĩ. Nĩ ũtukũ mũno. Rĩu nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca maisha. Ndũraga kũu. Rĩu tũkwendaga kũhe ngiri 10 ci haha ĩni nĩgetha ũkĩigue wega ũgĩtige gũkĩnegena mũno mũthuri. No kĩbungo kĩega sawa. Atirĩ thĩna. No gũkĩendaga iria nene. Nĩ sawa sawa icio ingĩ nĩ iroka ithaa rĩu rĩngĩ. Ĩni tũtigĩcemanie thinacara. Ũyũ nĩ Cirũ wa Fausto twĩ nake. Ĩni ũguo ndũkamake wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndagĩka ĩno ndĩ Embu. O wĩ Embu? Ndagĩka ĩno. Nĩ sawa gĩtinde wega na ũgeithanie Embu nĩ njũĩ na kũu mũno Gĩkũrĩ, Mũkũrĩ, Runyenjes. Ugaithania na kũu mũno. Thĩtagwo. Asante brother. Thank you very much. Thank you. Tinda thayo Haaland na congratulations. Tidikibura. Haaland wako kule Embu ni araigua. Kimũranjũria ũtukũ. Nĩ thaa igĩrĩ ĩtigĩtie ndagĩka oro inyanya na ndagĩka ici inyanya mũthikĩrĩria no tũgũkũririkania rĩngĩ atĩ mũrĩre mwega nĩ wa bata mũno na nĩkĩo twĩna mũrugi njorua ũgwĩtwo Nyox Wakata Food Fit kwa meza twaweza. Hau niho rĩu kuria ta imagine ũkĩte gwakwa. Yes. Handũ ha gũkũhe atĩ gĩkimo ũguo ngakaranga kana ngacemukia nyeni-rĩ ũgakora nĩ ngũthagathagĩire irio twega. We ũkwenda kamũcere ona ta kũrĩa nĩ ũndũ wa mĩrĩre mĩega na ũrĩo njamba ningĩ ũkĩenda ningĩ gũkoma ta ũrĩ na wĩra ũrĩruta. Athuri matirĩaga mũcere. Ngũrugĩre ngima. Ngima nĩyo njega na tũnyeni. Niĩ na ndĩtete nĩ ngĩikarĩte kũraya nawe. Rĩu-rĩ njoke wetereire atĩ ngũhe na ndengũ kana na indo ingĩ-rĩ wone ndakũrehera kabakũri kena tũngirebi kanyefunyefu wacoka warora thĩinĩ-rĩ ũgakora nake mama ĩno nĩkĩ yandugira kumbe therũkirie tũmatumbĩ ndakwĩkĩrĩra tũtatũ nĩ twega twa mũthuri ndacoka-rĩ ndagĩthondeka gatũngũrũ gakwa tũnyanya ndaruga twahĩa wega nĩnjĩkĩrĩte kamũtararĩko na kamwega ka garlic na ginger ngaruga sekondi 30 gacuka ngekĩra gacumbĩ ũguo kaharaihu na gakari powder nĩ ngwĩkĩra tũnyanya tũdania hoho nĩkuoguo
ina mutukanio riu we warora gakire bigakari gacoka ngoya matumbe maria matatu ngamatina ngio na style ngamaikia ngakorogo hanini gacoka riu ngagwikirira haha mwena ri hatikire na gakima gacoka riu ngageigirira kadania ke muoyo kwanja ka girini ka gatari karuge hare iguru wa gakima na riu itoto tungi ngakigirira haha reke ngwire irio icio waria ni ukumenya ni thondeke ni haririe na nikio turakwira food fit kwa meza twaweza tiga gwitikira gutwika ati we urendo guikaro hau ati uria gioro uguo irio to irio ningi irio ni mitemba mingi thondeka irio kure kwa Facebook ni food fit na tugakwira kwa meza twaweza na thitha shoka kwa ndume gwitwo Airtel turari horo wigie smart bundle imetosha haha ni hali oramukira GBs thiini wa thimu yaku na minute cia kwaria oro mwe na cia gutuma SMSs wina ciringi 1000 muthikiriria waneo GB 30 o GB o muthenya nginya mweri uthire minute cia kwaria kuri network ni ingi ciothe ni 400 kuhura Airtel to Airtel ni minute 3000 SMSs ni 2000 kuma hau muthikiriria twina ciringi 1500 wina 60 GB o muthenya urahuthira kana o mweri urahuthira GB 2 o muthenya minute 900 kuhura network ni yonge yothe na wina minute 3000 kuhura kuria kwa Airtel to Airtel na wina SMSs 5000 uguo niguo kuri kwa andu megwitwo Airtel makoroboetie wega na ningi tariu kuruta besha account-ini yaku nginya wallet-ini kuruta besha kuria kwa agent kuhuthira paybill oyothe biiria ugutinio kana transaction fees ugutumiro ta airtime gutuma besha kuma kwa Airtel to Airtel ni free ningi kuria kwa buy goods ni free muthikiriria we ukwenda kei nitukoragwo twina bando ngurani guku kwa Inoro FM iria tukunengagiriria ini ukoretwo uingirite kwarembesha maisha na bekoragwo ihuthu kuingira kwarembesha kwa girigana ta tuna ciringi girigana rimwe tuna ciringi 1500 na nawe wishagurira kiria ukwenda ta imagine girigana 1500 na ciringi milioni 1 we nikio ungienda kiria ungienda twire oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 5241 na bega kurerejaga maundu maku magakorwo maikaire wega rucini rwa muthi reke tukugarurire muturire wikare wega kure kwarembesha maisha ihinda riri waingira account yaku ri urona ikaire atia M-Pesa yaku ri ikaire atia ni uraigwa ta bill ya cia account ni ugishuta ciothe ucirie ni kurakara ndukamake wina ciringi cia kuigana rimwe no tugutuge rucini rwa umuthi na 500 no tugutuge rucini rwa umuthi na ciringi milioni 1 na ciringi 100 rimwe kiria gwicagura nikio kuona kuria gikafu-ini kia rembesha kina maundu maingi oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 5241 murugi njoro tucokie kuria kwa andu megwitwo kwa meza twaweza kei turie rucini tukuria wega na tukuria nyeni ni tondu nyeni ni iteithagiriria digestion nyeni ni ciongagirira ciana arondu umwe na atumia na athuri thakame koguo mathina ama anemia ithu ni twamaugira kwa Harry bye bye ithu ria turaria uhoro wa the darker the leaf niguo ikoragwo ina utonga muingi muno wa iron ikagiririria ugie na mathina ma thakame ita imagine ukagia na fiber tiga gwitikira kuruga nyeni ningi ati nginyogetagia ngoinge na ingi nyeni icio nginya mwageria gucira ndungirikana ciari original cia rangi uriku aca ndukareke itioge muwaguo wa green vitamins minerals na nigetha utike ati ni waruga nyeni wega ciongerere kindu kingi kigemu tunyanya gatunguru kadania ka garlic reke igie kamutarariko kega reke twikire hoho reke tucigemie ati ono gikira twana twaku kana ageni ugisavu irio ciaku riu andu othe ni marerorera irio icio na nikio turakwira wathi kwa renda-ini rwao gwa at food fit kwa meza twaweza guku ni ugukorwo wina kanya ga guthoma maundu mero kuona mirugire mero oro ndomwe no kenene kuria kwa Facebook at kwa food fit o muthenya watigia data ni rathie muthenya ucio ngi no gikorwo wina data mweri-ini ucio gathi mweri-ini ucio ngi no thikiriria kuririkania ati wari ni bando igakorwo cikarite mathaa 24 we muthikiriria ukoragwo ukiruta besha fegi ugacikira thimu-ini yaku ukihuthira Airtel Money wallet ni ugucokerio besha icio irita Airtel thiini wa thimu yaku ku activate Airtel Money hinya *334# twari horo wigi gutuma besha kuria kwa buy goods ni free gutuma besha kuma kwa Airtel to Airtel ni free
bank to wallet, agent cash withdraw, any paybill do negotiate 100% transaction fee taya time. Muthikiria hinya star 544 hash, hinya star 334 hash, noguo niguo kuri kuria kwarembesha nakuo natukoragwo tugikunyita kana tugikunyitirira maundu-ini maku mothe maria ukoragwo gika kana ni biashara urenda gukorwo kiboosti kana ni hindi urenda gukorwo kiambiriria o mundu ngimuria kioneki giake ni gugakorwo aigite kiwira kinene muno ndimenyaga giricia riu riumaga ko aige kiwira kinene muno one besha na besha icio imuteithie guthi na mbere tondu muture naguo ni kibataraga ukihũthĩrwo besha o rucini wokira ni mahũthĩro o hwaini ni mahũthĩro ungihorwo thimu gicagi ni mahũthĩro riu na ithureke tukwire no tuguthakaririe muture na andu aingi ni makoretwo mahotanite besha kuma kure kwarembesha maisha kuma kure mwena wa Ebu kuma kure gugwitwo na Nyuki kure gugwitwo mwena wa Laikipia na kuria kungi ni mahotanite besha athuri ni makoretwo merutaneirie muno atumia na inyuru ni muthenya wanyu mutumia hotanite maundu make ni magagira ciana ni igikara wega muthuri ni igikara wega ni gukora kwina itamba ya njeru ni gukora kwina tuindo kutu cenjetie ona haria dining ine kuguragwo indo nyingi muno ciageni riu ni we gwibanga ta imagine mutumia angihotana besha ici ni ikumuteithia na nikio tukwenda atumia mahotane nao muthikirio ya thimu yaku guthuka kwa M-Pesa paybill number namba ni 52 52 41 52 52 41 winuke na kimanjika kiu gya ciringi 100 na ciringi 500 tuingira ithaini ria thaa 2 tugukorwo tuna ndagitari Kibe kuma kuria mwena wa Kijafi ndagitari Patrick Kibe thaa 2 cia rucini. Inoro Roshine. Roshine rwega uri mucini wa tuginotana Inoro FM ni thaa 2 maya ni mohoro maitha riri na njira nguhi twambiririe kuria Kibeberi na ruhonge rwa kuramata barabara cia matura kera ni ruritio rwikire maruri hamwe na mihinga niguo kunyihia ugwati wa mitino iria ikoretwo ikihanika mahinda kwa mahinda barabara-ini ya kuma machinery kwerekera kuria mwena wa Girigiri na Ikuru ahuthiria barabara iyo moigite andu aingi ni moritwo ni mioyo yao thutha gukorwo makiguthwo ni ngari iri ihenya-ini magomano-ini ma barabara iyo hamwe na iria ya guthie Karau na engineer mwandiki witu kuria Nyandarua Simon Igure ni aratumenyithia makiria. Ona gutuika tabarira ya gwaka barabara ya machinery guthie Girigiri ni hingurite matura maingi na kuhuthia mihango ya ukui. Barabara iyo ni ituikite ugwati munene ni gukorwo itari njore na kwaga marori ma barabara. Na bara ino twaturirwo ni njega muno no thina uria munene twinaguo he mutumia wiriga kuhurirwo ni ngari haria githi na stage ya Kianda aturaga nyumba na nginya ndonaga wa kumuteithia etagwo wa Karo ni aringirwo ni ngari akiunangwo maguru ndirana ya kuingira Girigiri na miharati nayo ni njarie muno atumia magaria ciana rucini riu kindu tungihoya ni tuthondekerwo bara iyo na ikirwo bampu icorwo wega undu mundu arigeraga mwena wake haha icemaniirie niho ngari ciothe irathie ni hagiriire bero mauthi iyo ikirwo undu nigetha barenyihe na ugithie turathie na miharati ona hagikirwo bampu ha Kianda ndigekirwo kuria kirima iguru ni undu wa ngari iria nditu no ha Kianda no hagie bampu iria tari ndaihu muno na kana turabo strip. Muthia-ini wa kiumia mundurume omwe ni arakuire thutha wa kuguthwo ni ngari agikirania barabara muingi ukiuga ucio no umwe gatagati ka angi aingi manatungwo ni mitino barabara-ini iyo inyitithanitie kaunti ya Nyandarua na Naikuru tondu uma na kihoto muthuri ucio tondu ni akua already uri aringirwo agikira barabara mwena uria wa bara hena andu a biashara mwena uyu hena andu a biashara ni T junction ya guthie Girigiri na go D390 na C69 ya guthie na guku Njawini riu uguo barona ijega uguo kugikorwo andu ni megucoka magikue no turie contractor eke uria angihota already nekire turabo strip tu na he muthuri uraringirwo muthenya wa Friday Saturday kindu thaa 1 thaa ici ekwa ngothio na ndathikitwo bado Tuesday hario mwarimu waringirwo haha gikira bara na ari na igeranio na ntwaturirwo muno ni uhoro ucio tondu ngari cirathie itiramenya haria abatie gukinya uguo twahoya guthondekerwo. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua rito riakwa ni Simon Gure.
tuthie githomo-ini na aciari nĩ mathingatĩtwo kũigĩrĩrĩka harĩ ũreri wa ciana ciao na makĩria mahinda-inĩ maya iracoka mĩciĩ kiumia gĩkĩ nĩ ũndũ wa rũtha rũnini rwa tamu ĩno ya mbere nĩ rĩtana rĩa mũmbunge wa kũrĩa Roysambu Kamande Mwafrika hĩndĩ igongona rĩa kũhingũra irathi njerũ iria ciakĩtwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa KU. Mwafrika ningĩ nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa arutwo kũhĩmbagĩria kothi cia moko muoroto-inĩ wa kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ matukũ-inĩ ma thutha-inĩ. No nyende kũria aciari, please ĩtĩkĩrai kwĩheana mũgakirĩte time na ciana mũkagĩa na kahinda na ciana hĩndĩ igũkorwo ciĩ mũciĩ, onekai maita marĩa maingĩ kũngĩhoteka ona ekorwo kũu mũciĩ korwo na ciana na nĩgetha kahinda kau megũkorwo me mũciĩ matigatuĩke nĩguo megũka gũthũka nĩ ũndũ wa mĩtugo. Reke tũgĩe na kahinda ga gũkorwo na mahinda ma ciana hĩndĩ megũkorwo me mid-term, tũkorwo twĩ hamwe nao. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũcio wa KU Comprehensive nĩwe Charles Kamande nĩ orĩtie aciari kũnyitaga itemi harĩ mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ya arutwo hĩndĩ ĩno megũkorwo marĩ mĩciĩ kwa ihinda inini. Tũkũmahe ciana nĩgetha makorwo menacio ihinda inini rĩrĩa twĩtaga mid-term. Ihoya rĩakwa ta mwarimũ mũnene, ithuĩ nĩ tũmenyereire ciana, mĩtugo nĩ tũmenyereire security yao, na ithuĩ tũrahoya ciana icio ciokaga kũu mĩciĩ aciari metĩkĩre mamamenyerere, mamahe the same security rĩrĩa tũramaheaga, mamahe wendo ũrĩa tũramaheaga. Na thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gwĩkĩra rami barabara ya kuma taũni ya Mairũ-Inya gũthiĩ kũrĩa Ndogino nginyagia Salama ĩkĩnyitithania icigo mbunge cia Ndaragwa na Laikipia ya ithũĩro nĩ tabarĩra ĩtũgĩrĩtio nĩ mũingĩ wa mwena ũcio, makiuga rĩu nĩ mekũnyihĩrio gĩtango kĩrĩa maratũire na kĩo gĩa kũritũhĩrwo nĩ ũkui kumana na gũthũka gwa barabara na makĩria hĩndĩ ĩrĩa mbura yaneneha. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Wa barabara ĩno ya kuma Mairũ-Inya ĩkĩnyitithania matũra ma Ndogino na Salama mwena wa Ndaragwa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kwa ihinda iraya gwĩka kambeini, mũingĩ ũkĩrĩrwo ciĩranĩro itahingaga ona gũtuĩka rĩu ũyũ nĩ ũndũ ũrorete gũkinya mũthia. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ĩno ĩrĩa rĩu ĩrekĩrwo rami, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũnyihĩria aikari gĩtangĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo. Turaoire na gĩkeno kĩnene mũno, ona ndiũĩ tũkenete, kila mtu amefurahi. Tũrahe na mathĩna especially mbura yoira ngari itirahotaga gwĩka atĩ tũtirĩthiĩ Nyahururu nĩ ũndũ wa ndoro gũkũ na rĩngĩ gũtiraingĩ ona nduthi o makona thĩna tondũ barabara nĩ njũru. Tene gũkũ rĩrĩa barabara itarĩ thũku mũno nĩ kwarĩ na andũ aingĩ mũno business nyingĩ thĩinĩ wa itũra, no rĩrĩa bara yathũkire andũ makĩeheria ngari ciao magĩcoka na kũu, kerĩ andũ magĩthama, rĩu andũ nĩ megũcoka na maũndũ nĩ magĩa na value ka mĩgũnda kana nĩkĩ kana nĩkĩ, andũ nĩ magĩa na value. Cokeria thirikari ĩno ĩkuo ngatho nĩ ũndũ wa gũthondeka rami, tondũ okorwo kwĩ kĩndũ yeka kĩega nĩ haha yathondeka rami ĩno yakinya handũ, no yo tũhoe rami ĩno korwo no ikũke na rĩgĩkinya Karamton na ikinye nginya Salama, nĩ ĩhota kũhingũra matũra maya na ĩhote nginya gũthiĩ nginya Rũmuruti. Ngari cia ũkui wa mũingĩ iria itarahotaga kũingĩra matũra-inĩ maya rĩu nĩ cianjĩrĩirie kũmũrĩka kũigithia mwena ũyũ, ona gũtuĩka nĩ ũndũ ũtũmũrĩte njũkanĩrĩro na atwarithia a nduthi arĩa makoretwo magĩkuĩra mwena ũyũ. Nĩ twaiguithanĩria tũikara nao thĩ tũiguithanĩrie mbei ya tũkũrĩhia nao makĩrĩhia ũguo na itininanagĩra nyeki matigetigĩre. Tũgũteithĩka mũno tondũ rĩu ona mũndũ wothe arĩthiaga kũrĩa arenda Nyahururu. Kĩrĩa kĩramagucirie nĩ rami, no andũ gũtirĩ. Rĩu kĩrĩa tũrakiuga nĩ atĩrĩrĩ, magĩgerie twaranĩria rĩ mambambate na ithuĩ tũgũagũe nĩgetha at least tuhote gutwarana. Ndiri na thina na ni thondekega na ni kiro bumps kuria kwagiriire, no thogora na maundu maria mangi no ria mokie twambe tunanire njungwa. Ngiriboti ino FM kuma itura ria Ndogino Ndaragwa guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Mohoro maya riu hamwe na mangi maingi na njira guitherana wega tugukurehera wona ciarikia kwihanda thaa 3 rucini ihinda ritari kuraya tuthie kuria thogore-ini hamwe na ndonyo-ini tugitongorio ni Jathani Kamau hamwe na Weru wa Mwangi njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App.
amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharireirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria nie njitagwo Jathan Kamau. Riri kimera kia kugetha makorofia kirigeirwo kuhingurwo mweri tuthiite. Ngwatano ya aguri ya makorofia gituri-ini kia gatagati wa bururi aria macoka kwenderia aria nao mendagia nja wa bururi ni macamanitie kaunti-ini ya Murang'a. Na ta uria Joseph Wachira aratariria maiguithaniirie maundu karundu ari hamwe na thogora wa makorofia gwetie mathiri kuri endia moja wa bururi gatagati-ini ka maundu mangi. Hamwe na maria aguria ya makorofia kuma gitaro-ini gia gatagati wa bururi maririirie ni mathire maria matarihitwo ni endia makorofia nja ya bururi aria nio mendagiria makorofia ma magura kuma kuri arimi. Aha muikariri giti wa ngwataniro ino munyui wa njohi akiuria amemba ake kwagaga kwendia makorofia na thiri na mangiendia naguo ndugakirie thiku 7. Twina mathiri ma nuthu bilioni mena ma exporter andu manengerirwo makorofia ni aggregators na aggregators nyara mokamigura kugura makorofia na ni to confirm iteration ni arihe na riu mbeca icio marihitwo matirare aggregator nicio mareka maundu mao magwaka go down kugura migunda kugura marori ndio ho mena mahoya ngurani maraikia kuri honge cia thirikari cia urimi haria maraigua hakimahinyiriria ari ni hamwe na magoti gwitikirio gukua makorofia utuku kumagura nginya muthi wa kiumia gatagati ka mangi. Riu ninge thirikari ya Kenya nenda gwikira igoti ria kuma 20% to 50% gwikira thiini wa shipping ya container iria iratwara mirigo. Igoti riri riekirwo riukaga ku exporter nake agarehere aggregator nake agatwarira murimi. Ukui wa makorofia wambagiriria hwaini kuma themwe na tutwaraga makorofia utuku mugima na gitumi niki ni tondu utuku niguo gutai no rugari. Mundu wothe uria aguraga makondo okorwo ni makondo ma export kana makondo ma kumira maguta othe meandikithie nigetha ona ithuĩ tugakoragwo na voice in the industry na koguo mwetekere kwiyandikithia na HCD. Inoro FM ngorono ya wonjoria muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Ngorono ya wonjoria. Wagi munene wa itunda ria meroni ni ugomeire thoko ya Kagio na thoko ingi thiini wa kaunti ya Kirinyaga. Onjoria thoko-ini yo maugite maroha thabari nginya mwena wa Garsen kaunti-ini ya Tana River kana magakira muhaka-ini wa kuingira bururi-ini wa Uganda guthie kumetha. Ni maranĩire na mwandiki witũ Johnson Muriithi na gũtarĩria mathĩna marĩa maragerera. Amaritwa njĩtagwo Maina Peter wa Wairimu. Meroni kwa ihinda rĩrĩ rĩu nĩ nyambatĩru ina goro hanini tondũ ikamba-inĩ nĩ irathirire. Tũragĩra meroni mwena wa Garsen kana kũbaurisha Uganda. Rĩrĩa tũragĩra Garsen mũno nĩ cost of transport tondũ kuma gũkũ gũthiĩ Garsen tarĩu rori ya Ford tũrarĩha 60,000. No with time thirikari ingĩtũgũithĩria maguta ngari noguo tũkũhota kũrĩhio wega. Customer nĩ iroka o ikĩmenyagira mbei ndũ tũramendagĩrio raithi. Rĩu turenda mathi mamenyerete meroni nĩ haicu na nĩ ngĩugwa. Na macio moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Nĩndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inoro FM na nĩ ihinda rĩngĩ twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩkĩrĩra mathogora ma indo ngũrani marĩa gariũra. Tũkwanjĩrĩria mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa gĩtũngũrũ kiro ĩmwe kĩrendio ciringi 110. Thogora wa nyeni mĩthemba ĩtiganĩte yarĩ hamwe na managu kĩohe kĩmwe gĩkendio ciringi 50. Nacio nyanya cikendio na gĩthimi cikĩanjĩrĩria ciringi 20. Kitunguu sasa bei yake saizi inauzwa na 110 per kg. Unakuta nasi tunauza 120, 130. Kipimo ya mboga tunaanzia 50, iwe managu, saga. Nyanya imekuwa na bei kali. Tunauza saizi ya 3 mbao, 4 mbao na 325 pia. Ndoma kiro ĩmwe cirendio ciringi 130 na koga kũnia ga kiro 50 ka ndoma gakendio ciringi 3,500. Naguo mũtu wa ngima wa kiro 2 ũkendio ciringi 220. Naguo mũtu wa ngano wa kiro 2 ũkendio ciringi 205. Nduma kilo moja inatoka 130. 50 kg inatoka 6,500. Unga wa pembe kilo 2 tunauza 220. Chapati tunauza 25.
turikiririe thoko-ini ya Isiara mbere ya rugongo mwandiki witu Wilson Mugo agitumurikira uria mathogora ma mahiu mahana thiini wa thoko iyo. Kabindari igaka turaigua turia tunini ari gatagatiri ga ciringi 28 kuthi nginyagia ciringi 33 na tuo tumori turia tunini ari gatagatiri ga ciringi 20 kuthi nginyagia ciringi 25 nacio ng'ombe cio nene wa gatagatiri ari gatagati ga ciringi 40 kuthi nginyagia 50 nacio iria nene ari gatagatiri ga ciringi 60 kuthi nginyagia ciringi 80 nacio thogora wa mburi iria nini ari kwambiriria ciringi 3 kuthi nginyagia ciringi 4 cio nene wa gatagatiri ari gatagati ga ciringi 5 kuthi nginyagia 6 nacio iria nene ari gatagatiri ga ciringi 10 kuthi nginyagia ciringi 15. Thogora wa ng'ondu na guviana tao. Ng'ondu ni gatagatiri ga ciringi 3,000 kuthi nginyagia 9,000 uguo ni kuringana no nene wa ng'ondu nacio nguku ari gatagatiri ga ciringi 250 kuthi nginyagia ciringi 1,000 kuringana no nene wa nguku. Bitagwa Wilson Mugo. Na macio nimo tukuhotete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndunyu-ini gikwendithiria wonjoria mwega nie njitagwo Weru wa Mwangi. Mathogora ma indo ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Iria ciemaga ari ni camaga wega ingirugwo uria kwagirire. Ongerera hoho, karati na nyanya niguo igie na rangi muthaka, kitunguu saumu, dania na itunguru niguo igie na mucamo mwega. Na to mucamo mwega tu, ni makagia na ugima mwega wa mwiri. Rumirira Food Fit thiini wa Facebook. Komeza twaweza. Halo. Murajuria tuko. We mwega rucini. Nike murajuria tuko. Guku ni kwa Inoro Oh, yes. No, nike. Hala ntaugo kugite reke ba. Niyo tuko muno. Riu ni ukuingirite kware mbeca maisha. Nduraga kuu. Riu tukwenda kuhe 10,000 haha ini nigetha ukiigue wega ugitige gukinegana muno muthuri. No kibungo kiega sawa. Ati thina. No gukiendaga iria nene. Ni sawa icio ingi ni iroka ithaa riu ringi. Ini tutigicemania thinashara. Uyu ni Ciro wa Fausto twinake. Ini uguo ndukamake wi mwena uriku wa Kenya. Ndaikeno ndi Embu. O wi Embu. Ndaikeno. Ni sawa gitinde wega na ugeithanie Embu ni njui na kuu muno Gikuri Mukuri Runyenjes. Ugeithanie na kuu muno. Betagoni. Asante brother. Thank you very much. Thank you. Tidara Yohalan na congratulations. Tidike bora. Hala no akuma kuria Embu ni araigwe kati mundu mukenu. Niki muranjuri utuko. Inalipa kurifa Mbogi on patapata.com. Sharifa rolling. Hihi uraruga managu, terere ona kana kahurura, ongerera hoho, karati na nyanya niguo igie na rangi muthaka, kitunguu saumu, dania na itunguru niguo igie na mucamo mwega. Ugima mwega wa mwiri wambagiriria na kuria irio njega. Rumirira Food Fit thiini wa Facebook. Komeza twaweza. Riu matiriri aria tene waturaga na ngima githeri ati megarurira no cabaci ko tari wacemania na pasta cia Santa Lucia iria riu irahuthika guku bururi-ini wa Kenya wega na kaitire ucio kai kuma wa 98 tukoretwo na Santa Lucia pasta. Atiriri wendaga gukorwo gitambia gikeno gwaku na njira iriku ndureke muna ekajamu kageni metha-ini ndureke tucemanie ngwire wega na wagiriru wa Santa Lucia pasta o tugithiririka muciini wa tuginotana mwambiririo nginya gatano. Twabe tuikirie twina mutungatiri ugwitwo Elijah ni akugeithia. Mutungatiri Elijah ni ndagithika nae ni wageithio ni muthuri ugwitwo Irungu wa Kirere.
Ucio ni uriko? Ni wa ta ndumu Irungu wa Kirere. Andu aria unyonagia ri. Ui Irungu ni. Andu aria unyonagia mamwe ndimamenya. Maundu makwa no ni mwega ni muthuri mwega muno. Timu uyu ucio. Na uthi ndikuonagia andu Kamirigado. Asa. Atiriri. Tuna tungembia kuga ona nginya muthuri wakwa ngijuria twamoneire kwasi. Atiriri, andu aria nguonetie nyokabi. Hey, good morning please. Andu aria nguonetie ni andu ega nyokabi na ndunginegena ndi murata waku wa hakuhi wa gitikia in the front. Haha ngari. Yes. Chuti andu ega. Ngikuona na muthuri ungi murata wakwa ogeraga indo kuria America karehe guku. Muthuri ungi agurite ni agurite indo kuria gwaku. Ati wakigeria ati gugetha kana no mukiarie wapi. Ndaga mu promote. Woi ucio ndakwega akonete kindu thakira na nuthu cia rucini tene. Dinasange ukawira tanyonire tukiumira. Atuye ndagitari. Na tugetha ndagitari tukuririkania ati rucini ruru kirathimo no gigukore o hau uri undu ucio renda kuhingia no uhingie toya thimu yaku waingire kwa M-Pesa pay bill number tu gwikira 525241 525241 account name tu gwikira kiugo inoro tutume ciringi 100 ni wega ati akwarahuka na kio kirathimo kia Ngai gikume thutha gigutongorie giikare mwena oro undu mwena ni wega ati ugirikiria muthenya wa umuthi gutuika ati we maundu maku ni magira nikio turakwira kwa M-Pesa pay bill number twikire 525241 account name kiugo ni inoro. Nabere. No ndakiona kiria ndakihauka ndana ni Kamirigado umuthi tukwaria uhoro wa mathina ma maitho a Kenya aige kuma twana thiko ici wathie mathukuru kuma kirathi kiria kinini muno twana ni turi na tumacicio atumia anini anake anini airetu anini na kiuria kiria koretwo gikiorio kinene ni kiraria kiria kingi ukaigwa mwarimu agikwira mwana ni arauga ndarona kirathi haria mbere bodi wa munengera andike ibuku agatwika we ndarona kana kandika manamba manene muno na ugatwika ati ni gugite mathina maingi tene uhoro wa mathina wa maithoro karingi na mirimu ingi no niki gicungereire thina twina ndagitari tuko tukimwamba kumenyita ugeni ni getha coke twaraniria nake ndagitari. Good morning. Morning to you. Kwero atia ndagitari Kifedo kirio mwega. Ni de mwagati na kauru de na thayo tukimutaira gukeja na ni kwega. Niguo na ithu turi ogo kumuci munene wa Nairobi Kenya. Yes. Tugikira ora kurathi na mbere wega ni wambe witamburukie wira ore rutaga kuria Kijabi. Niguo. Nire andu mamenye tutiraria na mundu oro uguo turaria na mundu uramenya maundu maria twararirie muthi. Thank you bwana Jeff. Twina nyokabi haha. Thank you nyokabi mwega. Muno papa witu. Good morning. Morning to you. Ni ngatho ni gutuhe mweki uyu wi. Thank you. Geithia muthikiriria witamburukia ni getha turanie niki kiraria kiria kingi. Asante. Lekeje kanyaga kageithie muthikiriria witu kana mwendwa wa Inoro FM tondu ringi makorago mari kundu kuingi ona ihinda riri turauga ati ni ihinda ria kurima aingĩ me mugunda na turendio twao magithikiriria Inoro FM. Marĩtwa makwa njĩtagwo Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital kuria ngoragwo ngĩthĩnja na kũrigita maitho na koguo nĩ nguoya kanya gaka ngeithie mũthikĩrĩria witũ wa Inoro TV Inoro Radio tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ amwe mekũrĩa Rangaranga Gĩtare Mbegi na Naikuru yothe rĩrĩa mararĩma ndĩmereku hakuhĩrĩriai nĩguo tũthome twĩ hamwe maingĩ marĩa makoniĩ maitho. Karibuni sana. Asante ndagĩtarĩ o hau warĩkĩrie no ho tũkuerera twĩũrie maitho marwaraga atia na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ warĩ haha nĩ watwĩrire atĩ maitho nĩ manyitaga kana maitho nĩ makoragwo marĩ na itemi inene mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ no atĩ harĩ ciĩga ikoragwo ihutanĩtie na maitho noguo cingĩhutio maitho nĩ moraga. Tũtarĩrie na njĩra nguhĩ ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma maitho mambagĩrĩria atia? Good. Agĩkorwo nĩ harĩ kĩĩga gĩkoragwo gĩ kĩa bata thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ maitho. Kĩĩga gĩkĩ gĩtagwo maitho nĩ gĩkoragwo kĩna bata tondũ nĩkĩo gĩtũmaga mwĩrĩ waku ukorwo ũgĩcommunicate na maũndũ marĩa mena nja. Na koguo kĩĩga gĩkĩ ona gĩ kĩa bata ũguo nĩ gĩkoragwo gĩkĩnyitwo nĩ mathĩna maingĩ na mathĩna mamwe nĩ manyinyi na mangĩ nĩ manene mangĩtũma mũndũ ore maitho na akorwo ndagacoka kuona kaingĩ. Na koguo ingĩenda o kwanjĩrĩria harĩa kĩhumo rĩrĩa kana gaciarwo
nĩ harĩ mathĩna mokaga harĩ twana tũrĩa tũnini twaciarwo na tũngĩaga gũtũgitĩra wega kana gũtũrora wega, twana tũu no tũcoke gũtuĩka twana tũgakorwo tũrĩ atumumu kana matangĩhota kuona mĩaka ya hau kabere. Koguo nĩ harĩ mĩrimũ yũkaga kũrĩ twana, kũrĩ andũ agima, ona kũrĩ andũ arĩa akũrũ ya maitho. Tareke turore ni hau waugira to noho tukiambagiriria mwana ni aciarwo ni oneka hihi ena thina wa maitho amenyekagira hatoru rimwe tumwe wonaga maitho ndungi notice mena thina ginya riria arirwo ni ndagitari kibe ithu twiciragia ringi ni undu kanini na ni mariko mahotaga gucenjeka na ni mariko matuikaga riu ni twetikira mwana ucio permanently wendaga atuika wa kuona ringi. Good. Thank you, Madam Nyokati. Nundu riria turaria uhoro wa twana kana karikia guciarwo ri. Kana gaka ni kagiriire ni kwamba kurorwo ni ndagitari. Gaciarwo uguo atari kauma maternity kana nyina wa kana taraingukia kana kau na njira ya kumurika ritho. Tondu riria wamurika ritho urore koma karia ke haria kanini ka ritho warora ritho ikoragwo na kiuma kiiru kinene na kathi kanini. Riria wamurika karia kanini ke haria kagiriire ndu gukorwo ge kairu. Ungimurika kana kau ritho riu ria koma kau gakorwo ge kairu wone ge ka hoi ucio ni ugwati na niko ni kumenya mwana ena thina. Ndio ndio gakoma karia gakorwo ge kairu no ungiona ge ka hoi kana ge keru maundu agiriirwo ni gwiciria. Number 1, no akorwo mwana ucio ena njireri iria tumitaga congenital cataract. Negera guthondekwo kana kau kari kanini ritho no rege ku develop wega na kana kau gatuika ga gitumu mundu gatagacoka kwagirira. Number 2, ungiona ningi weru ucio uri okoma-ini karia kanini kana gaciarwo uguo ri. No twicirie uhoro wa cancer ya ritho tumitaga retinoblastoma. Negera guthondekwo tene na ihenya retinoblastoma no itume kana kau kore maitho gatuike gatumumu ona kana gate muoyo wako. Uguo korora kana rita rĩa mbere gukoragwo gwikiru kia bata muno mũrimũ wa gatatu. Warora kana kau no wone kana maitho make ni marorete straight maũndũ marĩa na gĩkũyũ tumetaga kengeza tumetaga tena gĩkũyũ congo. Maitho maka no gĩkarora ge kanini makorwo matirorete handũ hamwe. Uguo ni kuga mwana ucio ena thina wa congo. Na congo kana ritho alignment ya ritho rĩrĩa gwĩkwo tene ritho rĩu nĩ rĩtuĩkaga rĩngĩ kahinda kangĩ karoka ona rĩu rĩtagacoka kwagĩra hau kabere. Tumĩtaga squint kana strabismus na gĩthũngũ. Na yagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo tene kana kau gatanakinya handũ ha ritho rĩtanagimara biũ rĩtuĩke rĩtigĩthondekeka. Iyo nĩ mĩrimũ ĩtatũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩ very common na tũrora kana karĩkia gũciarwo ũguo. No harĩ mĩrimũ ĩngĩ tondũ kana gaka rĩrĩa karaciarwo ti rĩrĩa karagera ũciari-rĩ, no ĩkorwo rĩngĩ ĩna infection. Na ĩngĩkorwo ĩna infection cio macitonya ritho na ciatonya ritho kana kau no gatuĩke nĩ gakũra maitho. Mũrimũ ta ũrĩa tũwĩtaga ophthalmia neonatorum. Ophthalmia neonatorum ni kuga kana gaka rĩrĩa karaciaragwo nĩ karacemanirie na mĩrimũ fulani njĩra ya ũciari. Na ĩratonya ritho na kararĩria ritho nĩ karagĩa na dalili cia kũimba kũruta matongo maingĩ ge kana kanini mũno gatarĩ gakinya thikũ 20. Na kangĩaga gũthaitĩrwo ũcio no mũrimũ ũngĩtũma kana kau kore maitho. Ũguo kana gũciarwo harĩ bata mũno kũrorwo. O ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kana gaka gagĩkũraga nĩ harĩ mĩrimũ ĩngĩ yũkaga tondũ kana gaka nĩ kagĩrĩirwo nĩ kuongithio wega na kũheo irio iria ciagĩrĩire. Hihi ndagĩtarĩ nyambe tu ngũtinie o hanini tu tũtanaingĩrĩra hau hangĩ he kaũndũ wa gwetana nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ meyũria kĩũria haha congo. Kana kangĩmenyeka gaciarwo atĩ maitho nĩ marorana ũrĩa tũkiugaga kana kau kena thĩna wa maitho congo, wauga ta he kaũndũ kangĩkwo na maitho mau marũngĩke? Thengio Nyokati nĩ ũndũ kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno tondũ twana tũingĩ tũciaragwo twĩna congo ona ira ndĩronete kamwe kena congo. Kũgĩa na congo kana gaka ge kanini
kangĩonwo no gathondekeke na gakorwo kana kau nĩ maitho macio nĩ mekurungwo na njĩra ya gũthĩnjwo na gaikare wega. Ritho-rĩ rĩkoragwo rĩhana bulb ĩrĩa tũtũmĩraga nyũmba ĩkoragwo ĩtonyetio socket-inĩ. Rĩu narĩo ritho rĩkoragwo rĩtonyetio socket-inĩ ĩno ya mahĩndĩ. Na rĩkoragwo rĩnyitĩrĩirwo socket-inĩ ĩyo nĩ nyama imwe ci igũrũ ingĩ ciĩ mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho. Angĩkorwo nyama ĩmwe ya icio inyitĩte ritho nĩ nguhĩ gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ-rĩ, ritho rĩgũkorwo rĩgucĩtio mwena ũcio ĩnguhĩ rĩgakorwo rĩrorete mwena ũcio. Na kwoguo ũrĩa ndagĩtarĩ athiaga nĩ athiaga akatinia nyama ĩyo akamĩraiharaihia no kona ritho rĩu nĩ rĩarũngwo na rĩgaikara wega. Ũguo nĩ kaũndũ gathondekekaga mwana angĩmenyeka tene ritho rĩtanagĩa na thĩna ũcio wĩtagwo amblyopia kana lazy eye. Ndagĩtarĩ, nĩ harĩ kĩũria kĩroka haha andũ makĩũria. Kĩũria aroria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ watuĩka nĩ egũthondekwo ritho congo kana maitho congo-rĩ, athĩnjwo-rĩ, thabarĩ yake ya kũhona-rĩ, ĩgũkorwo ĩya thikũ ta cigana, karathĩnjwo immediately gaciarwo, kana kũrathiĩ atĩa? Kĩũria kĩega Bwana Jeff. Ndagĩtarĩ ndathiaga gũthĩnja atĩ mwana tondũ nĩona mĩcongo o hau. Hena maũndũ mana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora. Ekwamba kwĩyũria atĩrĩrĩ, congo ĩno-rĩ yũkĩte nĩ ũndũ wa kĩ? Congo ĩno-rĩ yo tondũ ĩho-rĩ nĩ ĩrathiĩ rĩmwe ĩgacoka kana raika ĩgarũrĩte biũ ritho rĩgarũrĩte throughout. Arĩkia kũrora ũguo agacoka akeyũria nĩ nyama ĩrĩkũ ĩno ĩnyitĩte ritho ĩnguhĩ kana ĩ ndaya. Arĩkia kuoya karũgano kau wega na acoke examine wega na identify thĩna wĩ handũ hana-rĩ, akauga kana gaka nĩ tũgũthĩnja ritho kana ti ũguo tũgũkoreti na njĩra ĩngĩ tondũ nĩ kũrĩ njĩra ingĩ ta mĩwani. Arĩkia kuga atĩ nĩ egũthĩnja kana gaka-rĩ, agatwara thieta. Wambe ũmenye ũrĩa ndauga atĩ ritho nĩ ta bulb na rĩkoragwo rĩnyitĩrĩirwo nĩ nyama. Nyama ici itirĩ ritho thĩiniĩ, ci igũrũ wa ritho. Ũguo rĩrĩa aratua gũthĩnja ndarahutia ritho thĩiniĩ na kũrĩa thĩiniĩ wa ritho. Ĩndĩ nĩ nyama ici ciĩnjĩte ritho mwena wa nanja. That means wona ahutia nyama ĩyo ti atĩ ritho ũhoti wakuo wa kuona nĩ wora kana nĩ wongerereka kana nĩ wanyia. No kũrũnga arũnga. Arũnga ũguo mwana ona ndagĩka ĩyo ona arĩkia kũrũnga ũguo no egũkorwo akĩona. Kĩrĩa we ũkuona nĩ mwana ritho rĩake nĩ rĩarũngĩka na nĩ rĩatuna tondũ no rĩagĩtemwo. No ũhoti wa kuona ũgũkorwo agakĩona o kawaida. Kĩrĩa gĩgũkorwo kĩho nĩ atĩ kana gaka nĩguo tondũ nĩ kĩronda gĩagĩtemwo no nginya ũkĩona rĩngĩ kĩna karuo kana discomfort ta thikũ cigana ona kana ciumia ta igĩrĩ ũguo ithatũ. No gegũkorwo gakĩona wega tondũ ritho thĩinĩ rĩtinahutio. Tũgĩcokereria ndagĩtarĩ-rĩ, nĩ kũrĩ mwana aciarwo e mwega, aciarwo atarĩ na thĩna wa maitho, no akinyia mĩaka ya gũthiĩ thukuru-rĩ, mathĩna ma maitho makambĩrĩria, ũgakoraga mwana ũcio ena mĩaka 3 nĩ agũthwo tũmĩwani, ena mĩaka 4 nĩ agũthwo tũmĩwani, na ti mĩwani, nĩ mĩwani ĩna lensi ndungu. Rĩu-rĩ, tũgĩcokereria-rĩ, ndagĩka ĩno ĩmwe tũgũkorwo tũgĩikĩria ta tũtarĩrie naguo ũhoro ũcio wa mwana ũcio wambĩrĩria gwĩkĩra mĩwani, no arũngĩke kana rĩu ũcio nĩ thĩna egũkorwo enaguo mĩaka mĩingĩ, tondũ aciari aingĩ haha marandĩka SMS makauga niĩ wakwa nderirwo maitho make nĩ mega, no twaikaikaranga agĩkinyia mĩaka 5 nĩ mĩwani, agĩikaikaranga nĩ gwĩkĩrwo lens kĩu kĩnene. Tũgĩcokereria ta tũtarĩrie hau makĩria ũhoro wĩgiĩ mĩwani iria ciana cikoragwo cigĩkĩrwo.
tuna ndagĩtarĩ Patrick Kibe kuma kũrĩa gũgwĩtwo Kijabi na tũrarĩrĩria horo wĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa yũkaga kana mĩrimũ ya maitho ĩrĩa kaingĩ na kaingĩ ĩkoragwo ĩkĩrehe gĩthĩna mĩciĩ-inĩ mĩingĩ na nĩ waigua ciana citũ nĩcio cirahutio na tũkwambĩtie topiki ya maitho no rĩu yathiĩ yoya mwerekera mwerekera wa ciana tondũ ngwĩciria athikĩrĩria aingĩ mararora horo wĩgiĩ ciana ũguo nĩ tũgũcokereria yes tugire no tondũ kwambĩrĩria harĩa gũciarwo nĩho tuorania na tũgĩũka rĩ agĩcokia kĩu gĩaku tondũ nĩ njũĩ nĩ aratũthikĩrĩria rĩ tũranagia nĩgetha atũtarĩrie ũhoro wa ũhũthĩri wa gadget ici twĩ nacio na gũthũka kwa maitho gwa ciana citũ bas na mũthikĩrĩria rĩu twathiĩ kwa andũ megwĩtwo kũrĩa Karatina kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na matũũra marĩa makũrigicĩria wĩna mũthenya wa gũcanjamũrwo na nyĩmbo itarĩ mĩheho cia rumba na country rĩu Radio Citizen makũreheire mwago wa rumba na country live harĩa FKF Resort and Spa Marũa Nyĩrĩ County mũthenya wa Jumamothi tarĩki 1 mweri wa 3 mwaka ũyũ kuma thaa 8 nginya rũcinĩ nĩ ũgacanjamũrwo ni Uncle Fredo Bachi Machoka, DJ Mike, Ken Wakuraya and the band atagathi gothi a Radio Citizen ta Vincent Atea, Tina Ogal na Abdi Munai oho nĩ gũgakorwo na kĩrugũrio gĩa kĩrabu gĩa Club Transit hau New FKF Center New FK Center ũyũ nĩ ũtukũ wa mwago tu na kũingĩra nĩ ciringi 1,000 tu aho harĩ mũndũ nĩ mũthenya wa Saturday tarĩki 1 March mwaka ũyũ kuma thaa 8 mpaka che nyokabi mũndũ tarĩki ndũ mũhuko nĩ araikara akĩrigagwo kũrathia atĩa mũndũ wikarĩte oro ũguo arauga M-Pesa yake ndarĩ kĩndũ arona mũndũ rathi akaunti-inĩ yake ndarĩ kĩndũ arona nĩ tũmwĩrĩte ciare mbeca maisha atumia mworagianĩrĩ mwĩna mweke mwega wa gũkorwo mũthĩ mũkĩheo mbeca kũrĩa kware mbeca maisha mũtumia ũnjĩraga maũndũ maingĩ angĩka na rĩu nĩ tondũ wa maũndũ marĩa enamo maingĩ mamwetereire ena ciana ena mũthuri ena tũgombe na maũndũ arenda kũingĩa kabiacara ena chama mũthuri nĩ etereire tũbeca nĩgetha tũteithanie rĩu nĩ wega tũkwĩre hingũra maitho maku maracoria wega nĩgetha onake Ngai one nĩ wĩharĩirie rĩu ũkĩra ũingĩre kwa M-Pesa pay bill number tũkwĩra gatiga kuona igana rĩu yaku tarĩ inini mũno no rĩgũcenjeria mũtũrĩre waku tauga nĩ kwa M-Pesa pay bill number wĩkĩre 525241 525241 account sim tũngĩkĩra kiugo Inoro ithuĩ haha nĩho tũrakwĩra nĩ wakũra rĩu haha tũrakwĩra guaranteed atĩ no tũgũneana mbeca nĩgetha ithondeke maũndũ maku kĩoe thimũ wĩthagathage rĩu tũraria na ndagĩtarĩ Kibe nĩ kuma ũhoro wa ũrigiti wa maitho we nawe ũkorwo ũgĩtaũkwo ũrĩa maũndũ makĩrĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria mũtumia nĩ mũndũ wa bata mũno o harĩa arĩ nĩ tondũ ũngĩmũnengera ciringi 100 nĩ acituaga ciringi 500 ũngĩmũnengera ciringi 100 harĩ ũndũ ũgũka acitue 200 tondũ nĩ oĩ gũthondeka kĩndũ kĩu wamũnengera agagĩkomereria wega gĩgatũrĩkia matumbĩ gĩkauma gĩkĩega athuri nĩ makoretwo mahotanĩte mũno kũrĩa kware mbeca maisha na mageka maũndũ maingĩ tondũ athuri nao nĩ magĩbataraga tondũ nĩo maraprovidera family ciao no mũtumia ũmũthĩ nĩ erutanĩrie tũmũnengere kĩmanjĩka gĩkĩ gĩa ciringi 500 na ciringi 100 na angĩkorwo ndũgũrĩte voucher mũthikĩrĩria ndiũĩ wacoka na thutha nĩkĩ oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa pay bill number 525241 tũrakũrehera mbeca o hau haku tũrakũrehera mbeca o hau thimũ-inĩ yaku nawe nĩgetha tũmenye wĩkuona wĩ serious ingĩra kware mbeca maisha namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro amount nĩ ciringi 100 ũkũhota gũkorwo wĩikaire wega tũgĩthiĩ na mbere na gũkũririkania ciare mbeca maisha kana nĩ ikeno iria tugaga ũrenda gũkenia andũ aku kana nĩ Valentine wonaga ta wacereirwo nĩ wendaga gũthondeka mũthenya ũcio tondũ mũtumia nĩ arakarire no twende gũgũthondekera no twende gũkũnengeria ciringi 100 kũgũra voucher gũtirĩ maũndũ maingĩ ũkuoya thimũ yaku ũingĩre kwa M-Pesa pay bill number namba nĩ 525241 ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 ona rĩo no rĩega rĩa kũgũra voucher nĩ tondũ nĩ ũgũcenjeria mwĩkĩre wa maũndũ oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa pay bill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro amount nĩ ciringi 100 mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ mbeca-inĩ tũciĩtaga ciare mbeca cia gũgũteithĩrĩria na njĩra njega ũratinda ũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu tondũ ndũrĩ ũrona kĩndũ gĩa gũgũcanjamũra ũrabatara makĩria ũrenda kũigua mwago makĩria ũrenda kũigua arata aku magĩcanjamũka
urenda kuigwa rwimbo rukuingire guinanire na ruo hamwe, urenda kunyita rwimbo ruothe, urenda o gucanjamuka makiria, mung'aro niguo ugutuaga Mukenya. Wina Pepsi ya guoko-ini gutire nyota utanginyotora. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro igoro no irashina mohu. Inoro ukereria muthikiriria na turathikiriria mataro kuma kuri ndagitari na ndagitari uria twina kene wa kuma kuria gugwitwo Kijabe Hospital. No muthikiriria no gukuririkania ati uguikara wega ithaini riri turauga horo wigie mweri 26 twatigaria thiko oro igire nigetha turikiririe mweri uyu wa gatatu. No gukorwo ni mwashirite na mutumia hari kaundu kumwekira na mutumia ari haha no gukurura manyira, no gukorwo araikara kiugaga ri wewe mundurume na bashigana tondu kiri na mbeca nacio kana mionere ya mbeca nayo igakorwo kunderete na njira nene muno na mutumia ni andora uru reke aearie ni mbeca nicio turenda kumunengereria nigetha ona akorwo ni kana ta kau to taru ni ndemaka tondu ni ndira turite ndiciritie uhoro wa maitho ma kurora na congo ni marigitagwo nona korwo ni mutumia oroe na korwo ni empowered ni o ndagitari kibe na akamenya no macenjio no ethe ndagitari wina utaramu to na ningi ona ngwicio na thibitari kuria tugiekera ciana na kuno kura determine to no ru ni mutaramu wa maundu mau mundu ena tubesa twake no athie na asika second opinion na tuike wa guteithika no ithu tugukwira kwina mbeca M-Pesa pay bill number ikira 525241 account name kiugo Inoro ciringi 100 we ugukorwo wi mbeca-ini na ni mbeca turacianirira wega mathaini ma thaa ithatu ithaa ria thaa ithatu rigukorwo rigucenjeria mwikira wa maundu urio hari uri atumia mwe farafariei atumia mwe hekaheke atumia mwe mbere ni tukwenda kumuthakaria muturire kuria kwarembesha maisha kugura voucher ni kuingira kwa M-Pesa pay bill number 525241 muhia gikinya moja kwa moja ni wega tukorwo tukigubanga na gikinya mwena ucio no gukorwo tugithie moja kwa moja uririkane kuria kwa ndume gwitwo Citizen Duka ni makorobwetie na njira njega na nikio tukwenda wifange hihinya *487*5# uthie wa mukire package yaku ire ungenda gukorwo winayo oringi muthikiriria reke tuthie moja kwa moja tumenye uria gukorwo wikarite mwena uria tugicoka na muhia wa maina ari thaa ithatu itigaritie ndagika oro 20 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, cikihanda thaa ithatu rucini hamwe na mohoro maria turakuhaririria ni ati ciuria kwiyumiria thutha wa ministry ya ugitiri gwetia bilioni 2 cia kugura nduthi na o imwe ratarirwo ciringi 250. Thirikari ya Nairobi rungu rwa Sakaja gutetio ni aikaria Kariobangi ni undu wa kugonderera hari kuhurana na mitino ya miaki na atongoria a kidini maroiga mati kuguoyohio ni mbukirira iria makoretwo magitungio ni undu wa murugamo wao wa kuruta thirikari mahitia. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamukire thutha ndagika ingĩ iroka 19. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũte gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro igoro no irashina mohu. Inoro thaa ithatu itigitie ndagika 18 ni shopping urenda gwikira andu aku ni kuma surprise tariu mainukite mid term ni maretie indo nyingi muno na ithureke tukunyitere na mbeca kuria kwarembesha maisha ugura voucher kwa M-Pesa pay bill number 525241 wina ndagika 17 ukorwo o ugifanga na ni twacokerio na ndagitari kibe kuma kuria
Kijabe Hospital Nyokabi tukorwo turia ndagitari maundu meri uhoro wa twana tutu twitu turatuika turekira miwanu nginya kena thari na gagekirwo macicio urona lens yayo ni nditu muno nona ungimagerio kona mena hinya muno ndagitari turanie twana tu no gukinya handu gatuike ni gegutiga gwikira miwanu kana gegutura nayo undu wa keri gadget ici turane ciana kuma rucini ati nigetha mwana ndakarire kana wote gwika maundu tukamutiga thimu-ini kana TV-ini the whole day nayo uhoro wa maitho kuraikara atia. Good. Thank you muno nyo nundu wa ciuria icio woria. Tareke itanamba gutariria wega itanamba gutariria uhoro wa miwani. Iko ciothe wakorwo wina mwana mathina ma maitho no ndimagayanie maita meri. Mundu wa mbere ni mathina maria mathondekagwo na miwani. Na wa keri ni mathina maria matathondekagwo na miwani. Mathina maria mothe ma mwana kana ma mundu mugima mathondekekaga na miwani metagwo refractive errors. Digane na macio mangi matathondekekaga na miwani. Niguo tutonya kiuria giki kiorio wega uhoro wa miwani. Refractive errors ni mirimu yothe ya kana mundu mugima iria thondekekaga na miwani. Kana kanini no kagie na mathina macio ma mirimu iria thondekekaga na miwani. Mirimu yo ni teriku. Number 1, short sighted. Na githungu kiega tumitaga myopia. Number 2, long sighted. Long sighted na githungu kiega gia githibitari tugitaga hyperopia. Undu wa gatatu uria witaga ciana uthondekaga na miwani tuwitaga astigmatism. Mareto macio no maiguike me maritu muno na me manene muno. No ti manene turamahuthia haha Inoro FM. Todo short sightedness ni kuga mwana uyu ndarona kuraya onaga hakuhi. Yes. Long sighted ni kuga mwana uyu onaga kuraya no ni agiaga na tumathina twa kurio ni mutwe na maundu ta macio. Astigmatism ni kuga mwana uyu ndarona kuraya na ndarona hakuhi na ni undu ngithondekeka na miwani. Rĩrĩa warora ciana cia nyinyi ciatuĩka nĩ ikũheo miwani ũguo ciĩna thĩna wĩtagwo refractive error ũrĩa wĩna mĩrimũ ĩyo ndagweta ĩtatũ. Tũngĩkorwo tũraria ũhoro wa mũndũ mũgima nĩ harĩ ũngĩtuongagĩrĩra tũkawĩta presbyopia no ũcio ũkaga mũndũ akinyia mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ. Ũguo mĩrimũ ya ciana nĩ short-sighted, long-sighted na astigmatism. Yes. Iyo nĩ thondekekaga na miwani. Gadgeti. Hello? Gadgeti ri. Nĩrarehe mathĩna macio Nyokabi nĩ ũrĩa ũhoro wa thimũ, laptops, icio ciothe tunarengera ciana. Ndĩroka hau oro rĩu. Okay. Ũngĩkona mwana ekĩrĩtwo gĩcicio adonaga kuraya ekirwo onaga kuraya ekagirwo gicicio kĩo kĩna plasma kĩritũ mũno. Ona wakĩrora kona thikinene mũno. Long sighted mekĩragwo gĩcicio gĩtagwo minus power na gĩkoragwo gĩgĩceke. Na mathĩna macio mothe nĩ matũmaga mwana miwani yake ĩgathiĩ gĩcenjagio. Kwa mũhano okorwo karĩ long sighted nĩ kongongerereka mĩaka-rĩ. Oguo karakũra noguo ritho rĩako narĩo rĩraraiha. Oguo rĩaraiha miwani ĩyo yake ĩgathiĩ ĩgacenjio. Gathiathianga mĩaka ĩngĩ ningĩ gathiĩ gũkorwo ningĩ rĩaraiha rĩgathiĩ rĩgacenjia. Na rĩacenjia ũguo ũkona mwana ũcio athiaga agĩcenjagĩrio miwani kahora kahora o ũrĩa arathiĩ. No nĩ akinyaga age plan ta ya mĩaka 30 na kuguo 40 ũkona nĩ atuĩka stagnant yacenjio rĩngĩ. Koguo mwana no athiĩ agĩcenjagĩrio mũciari angĩona mwana wake nĩ arathiĩ
miwani no ni gucenjio ukamenya onake mwana wake ri no guritho riake ria nena kana rio gogere kana ria ira uguo gucenjio kwa miwani ithina mathina macio no maheo miwani no maheo kindu gitagwo contact lenses na mwana akinya miaka 18 guthii na iguru ringi ni ukuona mundu ucio ni athia agekwo surgery tumitaga laser LASIK na mundu ucio no wone ni ikara wega. Okay, joke khetio ria kiria ndorio ninyo uhoro wa gadget iria turatumira wina computer wina thimu wina TV indo icio ciothe yes nicio turacita gadget na gutumira kwa nyamu icio kahinda karaya ri no cikorwo rimwe cina effect leke na tikwaria ohoro wa ciana ciika ne nginya andu agima yes wahota kuona kwina aciari thikũ ici ria turarera ciara tiguithie twareragwo tene ati ndakinya utuku mwana ariraga munengera thimu okay wagakoma mwana ucio yerikaga na thimu nginya kinyaga thaa 8 thaa 9 cia utuku atari arakoma ni twagiriirwo ni tukoragwo twina limi leke heane uria ungihota kuhiririria maitho maku ni undu wa gadget iria turatumira tondu ni Joy Jeff na Nyok ona no maratumira gadget ici ta computer kuria wabici kwa mara zawira mathaa mana o rucini na thimu bangi matano na thimu mathaa matano kana matandatu ni right ni Joy kinyo na wabui wa muturinya athikiriria onake atindaga hau hingo ciothe rĩrĩa ũratũmĩra indo ici tũtũmĩra rĩ kĩndũ kĩa mbere make sure ũtheri wa rumu ĩrĩa ũratũmĩra na ũtheri wa gadget ũrĩa ũratũmĩra ciĩ level ĩmwe okay kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere number 2 waiga computer yaku haha mbere yaku rĩ maitho maku kuma maitho maku guthie nginya computer-inĩ yaku na gadget-inĩ yaku ikorwo ni around 20 inches 20 kuma maitho-inĩ maku guthie harĩa gadget 20 inches wanjĩria kurora gadget ĩyo yaku no ũmĩrore continuously for 20 minutes ndagĩka 20 continuously ũtegũtigithĩria utegũtigithĩria wona wamina ndagĩka 20 garũra maitho maku ũrore kũraya kĩndũ ta 20 mita 26 meters icio nĩcio 20 for 20 seconds for 20 seconds ucio rĩu ũcokie maitho maku gadget-inĩ yaku okay reke hũthie njuge ndĩmĩtaga rule of 2020 yes 20 minutes gadget-inĩ yaku for 20 inches kuma maitho-inĩ maku gũthiĩ kwĩ gadget-inĩ yaku for 20 minutes ucoke urore kuraya for 20 seconds distance ya kĩndũ 20 feet all right etagwo rule of 2020 igoo nĩ ũgũkorwo ũgitĩire maitho maku okay na rĩrĩa ũrarora kũrĩa kana ũraruta wĩra ũcio rĩ ikara ũkĩbucagia hingo ciothe tondũ kũbucia ũradistribute maithori wega ritho-inĩ rĩaku okay icio nĩ caution iria heaga mũndũ na kwa njĩra ya kuhe no njuge ũtheri wa rumu na wa gadget ũkorwo wĩiganaine akorwo ti ũguo nakorwo na weka ũguo ũcoke ũrũmĩrĩre rule of 2020 20 inches kuma kwĩ gadget-inĩ yaku for 20 minutes ucoke ũrore 20 feet for 20 seconds na ũkorwo ũkĩbucia na wakorwo ũgitĩrĩte maitho maku ndagĩtarĩ number 2 angĩkorwo ũtheri wa rumu yaku tondũ kũratũmĩka nĩ andũ aingĩ ndũngĩhota kũ reduce
hau niho wonaga tukira mundu ekire miwani ina anti-glare na ina photochromatic. Photochromatic ni ki? Wauma jari miwani ino ekaira igatinio theri watonya thiini ri igatuika clear. Iyo ndio twitaga photochromatic. Okay. Iwona warora miwani iyo yaku ni ukuona ina gikirini kana ki blue andu mareka blue block. Ni ratinia utheri wa artificials kana mautheri ma computer, ma TV, utheri wa bulb kumurikwo ni ngai ugitwara maundu macio mothe. Mundu ucio akorwo protect. Nyokabia haena kio twatigia ndagika 5. Yes. Na no twende kiuria giki nyokabia roria kimwe na ni njuria kimwe turikie wacoka kuma Rwanda ri. Ngai agigakuhe kanya ri. Ugagiuka nigetha twambe twarie horo wigie maitho gutuniha. Maitho guikara makiriragia. Ona maithori kwaga hari mundu wanjirie we ndariraga maithori ni mathiri ndari koragwo na maithori reke nyokabia uria giki. Hihi kiuria giakwa giguka na njira igire wa mbere uhoro wa maitho maya turagura tondu riu tukoretwo tukienderio guku bara na magakorwo makiendio na andu makamahimberia ni tondu ni maroneka maugaga ni swag. Undu wa keri ithio twarwara maitho tutithiaga thibitari tuthia nduka iria ciendagio miwani tukaga kuona ndagitari ati thibitari tugoka tukauga ndirona na riu ni twago ni guthia kuu kana mundu agiro ni kwamba kuona ndagitari nigetha atwire tondu kuu twathie mundu agakorwo ringi ona no andu mekuo kariga gukano ataramu kana ni twihitagia ni kwaga ku consult ndagitari turamenya pia ni ndagitari wa maitho. Good. Kiria kega nyoks na nishiria njega icio. Hingo ciothe ungikagia na thina wa maitho ndugatengere nduka-ini na ndugatengere guthie kugura miwani. Tengera thibitari ya maitho wabe uthie urorwo no thimwo niguo umenyekane thina waku ni uriku. Tondu kwaga kuona wega ti ati ni miwani urenda kwi mirimu irehaga mundu kwaga kuona wega aronaga wega na ekwenda guthondekwo na dawa. Na gwakinya ni dawa ici ni kuri dawa utonacio ukangiheo wina thina fulani. Oguo ndagitari no nginya ambe akurore wa maitho niguo amenye ni ukwenda dawa no ukwenda dawa kirathi kiriku tondu kwi dawa ungikira iguthukia ritho pio ugicoka gutengera ri ritho yaku ni rire thina. Yes. Koguo kindu kia mbere ya guthi kugura miwani kana kugura dawa hiyo wonekane. Number 2, miwani ino irendio barabara ni yarito ya miarirori. Uramenya ina power iriku kana yumanite naku. No cio urakwenderia ena wigiriki uriku. Yes. Ringi no biashara yake niyo kindu niguo ne mbeca tondu bũrũri witũ nĩ gĩthũkire mũno mbeca nĩciagire mũndũ akona mbeca gaka nĩ nguona mbia. Advice wakorwo wĩna thĩna ya maitho gũtirĩ kũndũ bũrũri-inĩ witũ hatarĩ na thibitarĩ ya maitho. Yes. Wambe ũthiũrorwo niguo umenyekane nĩ thĩna ũrĩkũ nĩ ndawa kwenda kana nĩ miwani. Akorwo nĩ miwani ya mũthemba ũrĩkũ niguo thimwo yonekane power yaku nĩ ĩrĩkũ. Okorwo nĩ ndawa ĩrĩkũ ni ya kuhonia thina uyu kana ni thina uriku niguo iyo dawa na itho riaku ritule irikana ritho riaku ni ria bata moto ni rio riratuma wone maria maturigicĩirie mega na moru. Very good. Ndagitari, yes, tugukurekereria thie wihariririe. Yes. Na tukwambitie tukwendaga kuhora maundu megie maitho no undu uria weyumirie na njira nene muno ni horo wigie mirimu ya maitho kuri ciana citu. Yes. Ngwĩciria Ngai atukinyaniria wacoka tukeru turore horo wigie andu agima. Yes. Ciuria icio ngukwandikire hau ndugacite. Na ni no nguciga wega tukari horo wigie maitho gutuniha. Maitho kwĩrĩria. Maitho kũma ukakora mundu tariu nyoka biugaga make ni mathirire maithori. Ni undu nomo uguo twacoka hindi wengi Ngai atuteithia ni tukari horo cio. Thank you very much. God bless you.
no kire andu hari ukoragwo nigetha magioke tondu ndiramenya ni megũtũrio koragwo mwena ũrĩkũ? Thank you muno na nĩngũhoya kahinda kau tondu ngũharĩirie maũndũ maingĩ mũno. Yes. Nĩ kuma na ũhoro wa dry eye, nĩ kuma ũhoro wa floaters, nĩ kuma ũhoro wa diabetes, maũndũ maingĩ mũno ngũharĩrĩirie. Ngwĩciria hingo ĩngĩ nĩ tũgakorwo na kahinda karaya. Yes. Na nĩguo tũcokie nginya ciũria icio cia dry eye syndrome. Yes. Na nguga Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, andũ aingĩ nĩ makenetio nĩ Inoro FM nĩ ũndũ wa kũmathomithia. God bless you. Na thabarĩ njega. Asante. Wathiĩ kũrĩa ndũkanake tũriganĩrwo. Ndathiĩ Rwanda tũthiĩ tũgathome ũhoro wa innovation in eye care. Very good. Ngai amũrathime. God bless you. Thank you. Muthuri ucio etagwo ndagĩtarĩ Patrick Kibe twaheirwo nĩ Wambui wa Mũturi. Wambui nĩ andiraga na marigitari mũno nginya nĩ atuĩkire ndagĩtarĩ. Wambui ona ndĩrwara ndĩmwĩte. By the way ndonire ndagĩtarĩ Kibe agĩtarĩria maũndũ megiĩ maitho. Ndĩona aratarĩria na mũndũ akahota gũtaũkwo ũrĩa maitho makoragwo mahana. Ũguo ndĩmwĩtĩte rĩ nĩ njiguaga mwega mũno agĩtũtarĩria ũhoro wa maitho. Na nĩ werwo ũkaga na miwani ũmũthĩ ũcoka na no amenye nĩ njikaga nĩguo auga photochromatic yakwa nĩ otheri tarũ ingĩikara haha wiki igĩrĩ ũguo tarũ na hĩndĩ ndĩrarĩ rũtha ndinahũthĩra Eguo. No hĩndĩ ĩrĩa ndoka rĩu ndathiĩ uga ihinda rĩu rĩikare inene rĩ ngĩinũka rĩu rĩ njigua ta ndĩna nigua kamũthango ũrĩa twathia ũkaigua rĩu na makararaka mũno no gethũa mũno kana rũcinĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũra drive kwĩna nduma ũkauga ũtheri ũrĩa wĩnaguo we thĩinĩ rĩ ũgatuĩka ũyũ woka kuma na nja rĩ nĩ wa kũringa hau nĩho rĩu na ithuĩ twanjĩrire nĩ ũkũrũ mũthuri na nĩauga kwanja wakinyia mĩaka 40 ũkeharĩrĩria tũmaũndũ tũmwe ĩrĩa tũrĩgĩte gwĩtuona haha tũthimwo rĩ ndathimirwo na ngĩrwo rĩu niĩ harĩa njagĩrĩire nĩ gũkorwo ndĩrĩ njagĩrĩire gũkoragwo na tũmĩwani nona nĩ tondũ wa gũgĩkorwo atĩ ndikwenda rĩ ngĩkĩregana na ũhoro ũcio rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ nguotha tũnyamũ rĩu nani ronaga njũkĩte na twakwa no igua twerwo atĩa tige gũcoka gũthiĩ tũtuka-inĩ kũrĩa twĩrigithagia na haha tũthiĩ thibitarĩ nĩgetha ndagakorwo atĩ tota rĩu cukari nĩ ũtũmaga maitho more ota gũthiĩ kuga nĩ maitho marora kumbe nĩ cukari ũratũma na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ they're underlying career issues ingĩtũma rĩu ũtuĩke nĩ wora maitho. Thank you very much ndagĩtarĩ Kibe, God bless you so very much. Na mũthikĩrĩria nĩ njũĩ no agĩthoma kaũndũ kuma harĩa niĩ ona kĩrĩa kĩamakia nĩ gũtuĩka atĩ mũtumia angĩgĩa kana kena maitho congo kamenyeke tene gathiĩ nĩ marectifyagwo na gagatuĩka atĩ ti congo we okay. Muthikiriria turarikiriria mweri uyu wa wendo mweri wa love tukoretwo tugikunyitĩrĩra kuma rĩrĩa maũndũ ma kana mwaka ũyũ wambĩrĩirie nĩ tukwenda tũgĩtiriha mwaka ũyũ kana mweri ũyũ wa gatatũ tukara wa kerĩ tukĩingĩra mweri-inĩ wa gatatũ tukorwo twĩ hamwe nawe na rĩu ndagĩka ici itigarĩte nĩ ndagĩka 58 tũgũkũnengereria mbeca wĩbange nacio tũgĩcokereria ithaa rĩa 3 1,000 tukĩrĩkĩrĩria 500 gũra voucher ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241. Inoro Oroshine. Rigathi wa Gachagua roiga ndarĩ na thĩna kũrutithania wĩra na Odinga ũrĩa ũrakorwo akiuhwo nĩ mwaho wa thirikari. Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩretia ciringi bilioni 2 iria cia kũgũra nduthi na o ĩmwe ratarĩrwo ciringi 250 na thirikari ya Sakaja gũtetio nĩ ikaria Kariobangi gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa kũgonderera harĩ kũhũrana na mĩtino ya mĩaki. Thaa ithatũ rũcinĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ ngũrehere mohoro maitũ
maria turakumemerekeria imwe kwa imwe kuma guku Communication Center ukiri mwega jitagwo Muhia wa Maina. Twambiririe na uteti na uria wari munini wa mutongoria wa bururi Joyfrey Rigathi wa Gachagua ni akinyiriirie ati ndari na thina kurutithania wira na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga. Rigathi ugite ni egweterera kuigwa murugamo wa Odinga uria kanirira muthenya wa keri kiumia giukite riria akoretwo akiuhwo ni mwaho wa thirikari ya mugathe William Ruto. Aheana ndumiriri ino akiaria na andiki a mohoro kuma nyumba iria ciaragia na rũthiomi rwa Agĩikamba. Zile kura alikuwa nazo ndani yake iko kura mingi sana ya Kalonzo Musyoka. Hiyo itakuwa imeondoka. Pale Kisii imeondoka. Pale kwa mlima alikuwa na kura 1.1 imeondoka. Kwa hivyo hakuna kitu kubwa sana atapelekea Rais William Ruto. Number 2, huyu Rais William Ruto amewachwa na kila mtu. Kanisa ambaye ziliunga yeye mkono zimemuondokea. Watu ya mlima tuliunga yeye mkono 3.5 million tumeondoka. Watu wako na payslip. Hao wafanyikazi wote wakiwemo nyinyi wanalalamika sana. Na payslip holders ni karibu 3.5 million wamemuondokea rais. Hii watoto wetu wa Gen Z ambaye watachukua kura karibu 9 million hawako na yeye. Hata Raila akimuunga yeye mkono tutamshinda. Mimi nataka nikwambie itakuwa ni vile Raila ataamua. Kama ataamua asimame na upande wa Kenya, atakuja tuketi tuulizane atachezea wapi. Ni wapi anaweza shika namba katika timu hii. Tuone mzee wetu ako na credentials yake, tunaweza fanya kazi na yeye akitaka. Kama atataka kuenda kumsaidia William Ruto ambaye amewachwa na kila mtu, ni haki yake. Honge ngũrani cia thirikari no irathie na mbere gutetera mendekithia maria itemanĩtie ma bajeti ya mwaka mwerũ wa kĩgĩna wa 2025 2026 ĩrĩa ĩkambĩrĩria tarĩki 1 wa mũgwanja mwaka-inĩ ũyũ, na ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩgĩtongorio nĩ Kipchumba Murkomen ĩrendekithie thukĩrĩrwo nyongerera ya ciringi bilioni 21.4 harĩ kĩgĩna kĩu. Ciringi bilioni 1 ititarĩirio ũrĩa mahũthĩro macio mekwerekerio, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte ciũria nyingĩ kuma kũrĩ Akenya. Nacio ciringi bilioni 2 irendekithio ihũthĩke harĩ kũgũra nduthi 8,000 kũrĩa o ĩmwe yao ĩratarirwo kũgũrwo ciringi 250. Ministry ĩyo ningĩ nĩ yendekithĩtie ciringi milioni 750 irĩ cia kũrũgamĩrĩra thabarĩ cia thĩinĩ cia mũgathe William Ruto. No matũũra-inĩ ya Kenya nĩ marekĩrĩra nganja mahũthĩro macio na makĩria ithabu rĩa kũrũgamĩrĩra icera rĩa Ruto gũkũ bũrũri-inĩ, kuona kũrĩ na mendekithia ma mũigana ta ũcio wa mbeca marehetwo nĩ Thingira wa Iregi. Mwandĩki witũ ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ kĩgĩna Werũ wa Mwangi nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Rĩrĩ meharĩrĩria ma bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 mambĩkĩtwo, ministry ya kĩgĩna rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũikia ihoya rĩa kuongererwo mbeca makĩria ciringi bilioni 21.4 cia mahũthĩro mayo matiganĩte arĩ hamwe na cia thabarĩ cia mũtongoria wa bũrũri arĩ gũkũ bũrũri-inĩ ciringi milioni 749. Ciringi bilioni 1 cikĩrwo nĩ cia mahũthĩro marĩa mataratengũrwo, ikinya rĩrĩa rĩonekanĩte kũrĩrĩmbũra marakara ma mũingĩ. Kĩndũ kĩrĩa ningĩhota gũ-question ihinda-inĩ rĩrĩ, bilioni ici kana milioni ici 749 iria Ruto arenda cia mathabarĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, nĩ cia gwĩka atĩa? Nĩ campaign areka na nĩ tabarĩra irĩkũ icio aroka kũrugũria? Tondũ niĩ ndĩ ta mũikari wa gũkũ Kiambu ndionete tabarĩra iria thirikari nene yambĩkĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Harĩ nyongerera ĩyo ciringi bilioni 16 nĩ cia kũrĩha mĩcara na kũhingia mabataro mangĩ ma wabici. Ciringi bilioni 2 cigĩbangĩrwo kũgũra nduthi o ĩmwe ikiuma ciringi 250. Ihoya-inĩ rĩu ciringi bilioni 1.5 ciendekithĩtio harĩ gũthondeka wabici cia maabithaa wathani wa matũũra, naguo mũigana wa ciringi milioni 274 cikĩigwo keheri-inĩ nĩ ũndũ wa mambura ma bũrũri. No arũa mahũthĩro mamo atĩ marenda kũgũra nduthi, ta njĩra thaa ici nĩ acio matarĩ na nduthi, nĩ acio matarĩ na means cia transport gũkũ, ona ĩkorwo nĩ provincial administration, atĩ kwĩna mbeca ingĩ atĩ 1 billion atĩ cia confidential cia mahũthĩro ma president. Nĩ marĩ hũthĩro marĩkũ mauwe namo? Katarĩ na mũcara, ofisi yake yo yenyewe ketarĩ na mbia, ketarĩ na budget, nĩ matiarokĩtĩirwo. Maya mokĩte rĩrĩ wakiri Maina Kamunya augĩte maya timo maũndũ ma mũthingi marĩa mũingĩ ũrabatara, amu gĩthomo na motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ mathararĩte na gĩkĩro kĩnene. Koguo mambe methe mbeca marĩhe pending bills, ora marĩhe pending bills mĩhoro ya mĩcara nĩ yoka thutha-inĩ. Wona Kenya othe marĩa mahũna mahote gũthomithia ciana, mahote gũthiĩ thibitarĩ, mahote biacara cio ciagĩrĩre, nĩ tũgeci ũhoro wa mĩcara baadaye, no ti thaa ici. Thaa ici nĩ mũkenya harĩa hothe arĩ athondekerwo gĩthomo, athondekerwo thibitarĩ, athondekerwo biacara ciake, na maũndũ macio nĩmo mabata, nĩmo priority thaa ici tũraria.
bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Atongoria makanitha nĩ manĩrĩirie atĩ matiraguoyohio nĩ mbũkĩrĩra iria makoretwo magĩtũngio kumana na mũrũgamo wao wa gũthiĩ na mbere kũruta thirikari mahĩtia. Mũmbunge wa Gĩkũyũ Kĩmani wa Icũng'wa ũrĩa nowe mũtongoria wa Rĩngĩ niwe wa ica ikuhĩ kwerekera mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Nyĩrĩ Anthony Mũheria kumana na mĩario yake ya kuorota thirikari, akiuga irehũrĩra ndebe no wĩra ndĩrutĩire mũingĩ matũũra-inĩ. Na kũrĩa mwena wa Moro, ahunjia arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ maroiga thirikari yagĩrĩirwo kũhĩmbĩria mũtugo wa gũthikagĩrĩria wega kũrĩa ararũngwo nĩ Akenya a ikĩro ciothe. Joel Kĩmani wa Njũgũna niwe ũratũtambũrũkĩria ũhoro ũyũ. Government is not advertising agency. It is an agency that implements actions. That's what we want to see. Nĩ mĩario ya mũthikabu wa Gatoreki Diocese ya Nyĩrĩ Anthony Mũheria ĩrĩa ĩrega kũrekereria kiumia kĩhetũku, akĩũria thirikari kũrutĩra Akenya wĩra handũ ha gũtũra yugaga marĩa ĩkĩte, ĩndĩ maitho-inĩ ma Kenya hatirĩ ũndũ mangĩonania. Thutha wa Mũheria kũrekereria mĩario ĩno, atongoria ngũrani thirikari-inĩ mamũrũrũkĩte na marakara na gũcokeria Mũheria makiuga wĩigĩrĩrĩki wa kanitha nĩ kũhunjĩria andũ ũndũ ũrĩa mabatiĩ gwĩthĩrania makĩria. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri ũrĩa nowe mũmbunge wa Gĩkũyũ Kĩmani Icũng'wa Mũthĩwaira arĩ mbunge-inĩ ya bũrũri akiuga atongoria marĩ na kĩhoto gĩa kũhũrĩra ndebe thirikari, mĩario yake ikĩonekana kwerekerio kũrĩ mũthikabu Mũheria. And the same bishops who are pontificating, Honorable Speaker, are pontificating and telling us that you should not even be advertising what government is doing. You know, when you are a bishop, you get to church every Sunday and advertise the good work of the Lord by preaching to the good people to convert and become good Christians, Honorable Speaker. It's the same for government. Government is the business of delivering services, and we are obligated by our own constitution to make sure that Kenyans have access to information and the right information. Kũringana na mũtungatĩri John Mbugua wa kanitha wa AIC Elbagon, atongoria a kanitha marĩ na wĩigĩrĩrĩki mũnene wa gũtara thirikari rĩrĩa mona maũndũ mategũtwarithio ta ũrĩa arĩ wendi wa mũingĩ. Thirikari nĩ ĩbatiĩ kũmenya atĩ atungatĩri kana atongoria kanitha ithuĩ tũrĩ ahũria kura na tũrĩ athurani, na ũguo nĩ tũhotaga kũrora na kuona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mategũthiĩ tũrenda na ũrĩa tũratanyaga mathiĩ. Mũgambo witũ wĩiguo tuge atĩ kũrĩa gũtarĩ kuo kana kũrĩa gũtarathiĩ wega no nginya thirikari ĩtĩkĩre gũkosowo, tondũ twamĩigĩte hau tũkĩmĩhoera tũkĩmĩthura twĩna atĩ nĩ gwĩka ũrĩa mũndũ eriragĩria. Tũgũtirathira kũrũbatie rĩ, nĩkĩo tũraria na nĩgetha at least ĩgĩcenjie na ĩke maũndũ marĩa makĩagĩrĩire. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa thirikari yambĩrĩirie gũtacũkia makinya ma kũgacĩrithia thayũ na ũgitĩri kũrũmĩrĩra wagagu wa kwarahũka rĩngĩ gwa gĩkundi gĩkananie kĩa Mogĩkĩ itũũra-inĩ rĩa South Gariama kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea. Nĩ ikinya riumanĩte na kũragwo kwa arũmĩrĩri atatũ a gĩkundi kĩu arĩa merĩga gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ magĩcukĩrwo mahĩtia ma gũthagathagia aikari na njĩra ya kũmatunyũkithia indo ciao iria nĩ hamwe na mĩgũnda. Na maabitha GSU rĩu nĩ marĩkĩtie gũtũmwo mwena ũcio, aikari arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro makiuga mwerekero ũcio nĩ ũcangĩire hanene harĩ gũcokia thayũ matũũra-inĩ mao. Johnson Mũrĩithi nĩ wakoretwo akĩrũmanĩra na ũhoro ũyũ na rĩu nĩ aratarĩria. Kĩambĩrĩria kĩthaka gĩkĩ mũtĩ ũrĩa kĩarĩ 2009 na barĩa tũrĩ thaa ici. Nĩ cibu wa location ya South Gariama Simon Kĩnyua Mũthike akĩarĩria mũingĩ mwena wa Kandawa gũkũ akĩmenyithia mbeũ njĩthĩ wega wa gũkorwo marĩ na ibande. Ũngiga mũndũrũme wa mĩaka 30 atia 35 gwaku nyomba mũbĩage irio akĩruru magota mũthuri waku sini mbaya. Thĩinĩ wa mũgũnda wa South Gariama na ũrĩa wa makĩria eka 28,000 na kũrĩa mũingĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga wakorirwo kĩgaĩro mwaka-inĩ wa 2009 nĩ kũrambĩte kũgĩa na mbũkĩrĩra na andũ atatũ magakorwo makĩũragwo gũkĩrĩkana mararĩ ma gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mogĩkĩ. Marenda kũiya mĩgũnda na nĩ marengetete ona amwe thĩinĩ wa mĩgũnda yao, rĩu magatuĩka gũkũ nĩ kwao tũtekũmenya kana maraumĩte. No na kĩa marendaga mĩgũnda ĩno kĩa binya na nĩ gwĩtwo twaheirwo tene ta mĩaka 15 rĩu ini matena andũ arĩa masponsaga mambonyenye ĩri nĩgetha moke gũkũ matunyane mĩgũnda. Ingatwo nĩ mũndũ tukauma gũkũ tũthiĩte na igũrũ tondũ mĩgũnda nĩ itũ. Gũkũ nĩ kuma gũkũ Gariama tũthiĩte igũrũ. Kuonania atĩ nĩ mũbango ũrabangĩtwo watũke tũingatwo gũkũ tweherio mĩgũnda-inĩ ĩno nĩgetha mĩgũnda ĩno yũke ĩgayo rĩngĩ. Arutani itũ ona akwa nĩ mararoka gũthomithia tene
maraga makinainaga mararĩte nja makĩhũrwo nĩ heho anake akirĩte mĩgũnda marenda gũtũcuna itũ ĩrĩa tũhetwo no rĩu tũrona twĩ kũrĩa gwĩgu na kũrũmĩrĩra wagi wa ũgitĩri na kũrĩa mũingĩ ũratũrĩte njogi ethana ekwĩrwo gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngĩkĩ rĩu thirikari nĩ ĩtũmĩte mbũtũ ya GSU ĩrĩa ĩravũra mĩriũngo ũtukũ na mũthenya na ciana citũ igakoma nyũmba na gũtirĩ na ũici ũrĩa ũrarĩ tondũ kũrarĩ na ũici mwaganu na maũndũ maingĩ ona gwetagĩrwo njani tũgatunyagwo kĩrĩa mũndũ enakĩo GSU nĩ tũracokire tũrareherwo GSU ambaye nĩ maratũteithĩrĩirie na tũrakorwo tũkĩrinda ucarama na kũraturia ona korwo no tũraikara tũkĩraragia GSU nĩ rokire na reke tuge nĩ kũgĩte na thayũ no tuge tũgitĩrwe imwana ici nĩ iraeterwo GSU rĩu nĩ kwega muthenya wa ira mumbunge mutumia kaunti ya Kirinyaga wa Kirinjeri Maina marĩ na MC wa Varagwe David Mathenge nĩ marakorerwo magĩcera thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ kũrĩa marakorerwo makĩũria thirikari ĩkorwo ĩkĩruta taito nĩgetha mũingĩ wa South Ngariama ũkorwo ũgĩteithĩka. Nĩ tũĩ ikundi ciratũmĩtwo ciũke cingĩrĩre gũkũ andũ ma South Ngariama andũ mathame getha moke megaire mĩgũnda. Ndagũkwĩra atĩrĩrĩ andũ aya nĩ moene cibone ya moĩ mũtigecirie atĩ maũndũ nĩ mekũthondekerwo obici mutigete andu aya. Iriboteri Inoro FM kuma mũgũnda-inĩ wa South Ngariama Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Twerekere Kariobangi na thirikari ya muciĩ munene wa Nairobi rungu rwa utongoria wa Governor Johnson Sakaja Arthur nĩ yũkĩrĩirwo nĩ kwaga mũtaratara mũgima wa kũng'ethanĩra na mogwati ma mĩaki ya mahinda kwa mahinda ũhoro-inĩ thutha wa mĩtino gũthiĩ na mbere kũgũmĩra aikari matũũra-inĩ ngũrani ta kũrĩa mwena wa Kariobangi gũtarĩ na ikinya rĩa kũhonokia mĩoyo ya mũingĩ ona kana indo ciao. Jathani Kamau nĩ ũratũrehera ũhoro ũyũ. Onjoria hamwe na atongoria mwena wa Kariobangi gũkũ Nairobi nĩ mokĩrĩire thirikari ya Governor Sakaja nĩ kwaga mũbango wa kũng'ethanĩra na mogwati ma mĩaki rĩrĩa maumĩra. Onjoria mbaũ, kambuni cia kũruga keki gatagatĩ kaingĩ maguta mĩaki ithiĩte na mbere kũmatũngia hathara nene. Wasimomoto ile makosa walifanya kubwa sana wameitwa na wamemaliza sali moja na nusu gari jafika. Haya gari imekuja na gari inakuja bila maji imekuja. Hiyo mlika mwizi ndio inatuletea hasara upande hii. Hata ile nyumba ilikuwa watoto wawili ilikuwa stima. Ndio na makiga makinyere nyumba ici yarĩ thiru. Tũrũmarogire nyumba ya mũico nĩyo marakorire no marakĩhoririe. Ici ciothe cirarĩ thiru ciothe. Mũmbunge Bakasi ya Rũgongo James Gakuya nĩendekithĩtio gĩcigo kĩa ũmbunge gũkũ Nairobi gũkorwo na ngari igĩrĩ cia kũhoria mwaki. Gakuya arĩtie ũthutha wa gũtwara ũteithio kũrĩ onjoria makĩria ma 60 arĩa marahutirio nĩ mũtino ũcio wa mwaki. Nĩ county government tondũ nĩ ĩroneka nĩ cembete mũno ũhoro wa gũkorwo atĩ ngari ya thima muoto kwahĩa ĩgaikara makĩria mathaa merĩ gĩgakinya. Ũcio nĩ ũhoro mũru mũno tondũ rĩrĩa gũkũ kwanyitire mwaki kwayaga mũthenya barigiciti ũtukũ na mwaki ũcio korwo thima muoto nĩ ciakinyire in time ngero nĩ othe ndĩgĩkĩkĩte. County government ĩna majukumu mayo na wĩra ũyũ nĩ wayo wa disaster, otherwise nĩ pore mũno kũrĩ andũ aitũ tondũ nĩ matigĩte hathara nene mũno ya mbia mane mamirioni ma mbeca na nĩ ngũria Governor wa Nairobi na thirikari nene matonyerere onao na nĩgetha moke marore andũ a biacara nĩgetha andũ makĩriũkia biacara ciao. Senator wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna nĩerĩga gũcera cikaro-inĩ nene cia ngari cia kũhoria mwaki kũrĩa akorirwo agĩcakaya ũrĩa maigĩtwo ũru, wagi wa maĩ hamwe na mũcara wa igoto. Maũndũ maya mothe mokĩte rĩrĩ Governor Sakaja akoretwo agĩtarĩria ũrĩa thirikari yake ĩbangĩte kũng'ethanĩra na mogwati macio rĩrĩa maumĩra. Watu wengi wanakuja hapa kufunzwa. Juzi watu wa Kiambu walikuja tuwafunze mambo ya inspectorate, wakakuja kule Dagoretti Training School, Kiambu Inspectorate tumewafunza. Wengi wanataka tuwafunze fire. Kuna wakati ambao hata tulisaidia Kisii County na one of the engines for a while when they didn't have. We are working together with other governors. Lakini pia mimi niko na marafiki kule nje ambao nitawaambia watusaidie pia zaidi ili kuwa na mkasa you have what it takes kutatua zile shida ambazo ziko hapa. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro Rushine Mũhĩa wa Maina. Tũtirihĩre kũrĩa Bahati na mathĩna ma gũcenjia kwa rĩera nĩ makuruhanĩtio na kuongereka kwa mĩrimũ ya maitho ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra mũingĩ matũũra-inĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati na Ikuru. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ ataaramu a maitho amwe kuma mabũrũri-inĩ ma rũraya arĩa makoretwo makĩrigita mũingĩ gũtarĩ marĩhi gĩcigo-inĩ kĩu, thĩna ũrĩa ũgũmĩire ciana na nginyagia andũ agima. Robert wa Maina na riboti ĩrĩa ĩratũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Niĩ thĩna wa maitho nĩ ũngiĩte reke tũtare kuma ta mĩaka 10 gũcoka na thutha, na maitho mathĩnagia mũno ona rĩmwe ndahota kũnyita thimũ kũhingũra gĩcicio ũguo rĩu ngahĩa maitho, rĩu nginya ngambia
kuruta maithori ni gukena ngenete tondu ndiratwire itonaga riu ni ndirona sina pesa ya kwenda hospitali sina nini na nimesaidiwa bure. Ni mubango uria urakinyanirio ni mubunge wa gicigo kia Bahati bunge-ini ya bururi-ini wa Irene Njoki na kuri arwaru makiria ma 2,000 muthenya wa ira maramukirire urigitani na guthimwo miwani gutare na marihi ndeto iria yonanitie gwikindira gwa thina wa maitho mwena uyu ari ndagitari David Muiro kuma thukuru-ini wa mathomo ma iguru wa Masinde Mulilo University. Andu aingi guku makaretwo mena mathina ma maitho, andu akuru ciana cia cukuru cina thina maitho magatuniha makagĩa na mwĩthũa magaita maithori kaingĩ no aingĩ ni makote magiteithĩka angi magatwarwo kuruta cataract no ciana cia cukuru ni cikoretwo cina mathina maingĩ muno tondu aingĩ matirahota guthoma no ni marahota guteithĩka. Tukoretwo na andu kuma America arĩa matuteithĩtie. Kuingĩha kwa rũkũngũ rĩera-inĩ ũndũ ũmwe na ũcenjia wa rĩera nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa matarĩirio gũcũngĩrĩria thĩna wa maitho gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũrĩa nĩ thĩna ũtarathutũkania mĩaka kuona ona ciana nini irĩ na thĩna ũyũ. This is a very dusty environment and we put a lot of things up in the air that can definitely cause problems. We have to deal with things like acid rain and that sort of thing, and it causes the covering over the white part of the eye to become inflamed, itching, and unfortunately that can lead to something called a trigia, and so using some cold compresses to calm down those reactions really helps a lot. If you can get some anti-allergy eye drops, those help a lot as well. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Share referral link yako, get Mogi kudeposit 100 bob au more, wacheze na ukamate bonus ya 100 bob kwa kila referral. Refer on repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Hihi uraruga managu, terere ona kana kahurura, ongerera hoho, karati na nyanya nĩguo igĩe na rangi mũthaka, kitunguu saumu, dania na itũngũrũ nĩguo igĩe na mũcamo mwega. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wambagĩrĩria na kũrĩa irio njega. Rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook, kwa meza twaweza. Riu matirĩrĩa rĩa tene watũraga na ngima gĩtheri atĩ megarũrĩra no cabaci ko tarĩ wacemania na pasta cia Santa Lucia iria rĩu irahũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wega na kaiti rĩu ciokaĩ kuma wa 98 tũkoretwo na Santa Lucia pasta. Atĩrĩrĩ, wendaga gũkorwo gĩtambia gĩkeno gwaku na njĩra ĩrĩkũ? Ndũreke muonae kanyamu kageni metha-inĩ, ndũreke tũcemanie ngwĩre wega na wagĩrĩru wa Santa Lucia pasta o tũgĩthĩrĩrĩka mũciĩ-inĩ wa Tuginotana mwambĩrĩrio nginya gatano. Rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkinyũkia wĩno camba wĩkĩrĩte iratũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kwa Bata. Duka-inĩ cia Bata kwĩna iratũ cia andũ agima na cia ciana na nĩ ũraheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 60% harĩ iratũ iria wagũra. Kwa Bata ũrenderio iratũ cia mĩkanye, cia thĩ, cia thukuru, cia mĩthako na ingĩ nyingĩ. Nĩguo ũtaũkĩrwo makĩria ciĩgiĩ iratũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kwa Bata, nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria na cũwa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Bata, make your way. Vital Animal Health ni makũrehire cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mahiũ maku uretwo Vital Block ũrĩa ũrahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwĩna cumbĩ wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inalipa kurifa Mbogi on patapata.com. Share referral link yako, get Mbogi kudeposit 100 bob au more, wacheze na ukamate bonus ya 100 bob kwa kila referral. Refer on repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Patrick. Wĩ mwega? Wĩ mwega. Wĩtagwo Patrick yo. Patrick bandika mau. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Kangima. Kangima wĩ itũra rĩtagwo atĩa? Haha hetagwo Watũha. Watũha wĩkaga atĩa mũthuri?
Ni ndutaga tu biashara Nairobi no muthi itanathi. Niki urehaga Nairobi? Ni njiraga tumirigo guo ngatwara kiria taru gathi haria ndona order. Ni amarigiti goya nyanya tukiria ngatwara na kuria Westland. Kemwali na Nyokabi agikwira ura guikaire. Patrick, ithuĩ twakiuga tuongerere stoko na twage kunengera ciringi 100 rĩngĩ rĩgimaka ũkĩambe wongerere stoko biashara ya Rarame. Ui mwathani witu kai twega nĩ wega Ngai. Niguo niguo kuhana atia muthuri gũthira ũmũrere ngĩrĩu rĩ abawaria na Nyokabi akuhe ũhoro mwega. Petro ũcio wakata wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa wita tusite na ũkũ ũiru. Nĩ twagĩũka rũcinĩ nĩkĩ wĩkaga kũu? Gũkũ no kũruta wĩra ũguo mũnene mũno. Ũrĩkũ ũcio? Ũyũ wa Washimani. Ũcio nĩ mwega na nĩkuo Ngai arĩririkana nginya Washimani na nĩ mwega ũcio ũraruta. Tondũ nĩguo tũmaga gwaku kũrĩo na ciana ithome. Nake Ngai tondũ ndarethome atoe na ndateyagĩra andũ maũthĩ rũcinĩ rwa mũthĩ auga mũndũ ũgwĩtwo Vita arangĩrĩte Tatu City anengerwo 500,000 Kenya shillings. Ngai anenehe mũno na mbeca icio igũteithie na njĩra nene mũno Vita witũ. Wasimaga na mosie, we morata kwa na karega nyina gationaga. Mwana keke kwire wathomi milioni ceri na thena. Thutha kamateithia marĩkia gĩthomo mariganĩra. Thĩga rĩkũrua. Waikarire nawe mĩeri kenda. Na ndĩrua mĩnoga kinya ũgĩkinya hĩndĩ ya gũciarwo. Na ndũrĩ ũndũ woĩ kwĩkwaria kana gwĩtwara kĩoro. Nyũkwa gĩkũrera ũgĩkinya hĩndĩ ya gũthiĩ cukuru. Mũrimũ na tathũngũ. Wagĩthomirio gĩthiĩ rũraya. Mwanake ũkĩrĩkia wacoka mũciĩ tũkĩendana nawe. Na tũkĩhikania ndakwĩra ũndũ arĩ kwanyu kĩnjĩra. Atĩ ndarĩ kwanyu wanjĩrire ũrereirwo gwa ciana iria itarĩ aciari ao. Thĩko ĩgagatema mũnari. Ciarĩ kume muoyo na tũire ũnjĩraga ndũrĩ aciari. Ndikamenya kwanyu kiuma kwanyu wetagwo John Ndegwa. Ũgĩcenjia rĩtwa wĩra-inĩ ũĩkaine John Ndung'u. No ti John Ndegwa. Ayana ciari aku moka gũkuona. Na waiga andũ moĩ na waiga mendagia cuba na ndebe. Waiga maikio na nja tũtige kũnjĩra tĩ nyagũrũki. Na ndũrĩ wamona mũndũ atunyagwo mbũĩ nĩ gũciara. Gũciara ti kũmbĩa. Maheni mwendwa wakwa nĩ mũtino. Cia mũciĩ-inĩ ndarĩa korwo ndũkũherera ciari aku. Nĩngũcoka gwitũ gũkarania na kĩiga mwendwa wakwa. Ndagaga maithori ndikwenda gũkanyitwo nĩ kĩrumi. Woina ciana ciakwa. Very nice. Tumwitaga Queen Jane, rũmũ rwĩtagwo Johnny Buru. Na rwatukinyiria wega cihandĩte thaa 3 na ndagĩka 26 mũthikĩrĩria. Ithaa rĩrĩ nĩ rĩa gũtiriha tabarĩra ĩno ya kũhagaria tuma na mahinda mega na ndagĩtarĩ Kibe kuma kũrĩa mwena wa Kijabe Hospital. Na nĩ agoka kiumia kĩroka. Ngai amũhe mahinda ũguo ikara wĩ standby, ikara wĩ chonjo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa Wednesday, na Wednesday nĩke tũkũbange mũthikĩrĩria na reke twarie ciĩgiĩ mbeca tondũ nĩcio tũgũkorwo tũgĩkũhe wĩra ũrĩa
kuruta muthenya wa mothe udurira na fatane kuga ni tukunegere shiringi 100 na shiringi 500 kure kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 turaria cia besha turaria cia kwifanga turaria cia gukinyaniria maundu turaria cia kuhingukirwo ni maundu ka biacara turaria cia gukena turaria cia kuhota gwika maundu mau urenda gwika no tige gutura uikarite o hau kwimena o hau kwinyururia niguo kuturakwira wibange oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number wikire 525241 account name ikira kiugo inoro tuma ciringi 100 haha turakwira pesa iko nawe ni gukorwo wina gitumi egia gukena no ngigikena mundu ni anyuaga kinyuo ungigikena mundu ni igua ngoro ni atuma nikio tukwiraga Pepsi ugathie duka-ini ukegurira yaku no nywe chilled mahinda maya kuragia na riua rikahahura andu warikia kunoga worura wakorwo gukite thoko gikombe wakorwo ni marigiti ugetia Pepsi yaku ukiendia toindo twaku ugatwika noyo rakinyibita tukirikiria wira guko mundu akanyita Pepsi yake ugathie ukinyuaga ni kinyuo kiega gibacirire kirakenia ona gikakurubuya ona gugwikira energy ukahota guthie na mbere na muthenya na maundu maguo twakwira ri wewe ciria kinyuo wakira waigua no wang'ara ugeciria horo wa Pepsi muthikiriria twerwo horo wigie ndagika itigarite 32 na ndagika ici 32 ciahota gukorwo gucenjeria mwikire wa maundu ndagika ici 30 itigarite turagutwara moja kwa moja nginya kuria kwa M-Pesa ni ho twarugamira twakora rembesha maisha turakunegeria shiringi 100 na shiringi 500 angikorwo ndugurite voucher muthikiriria oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 reka tuguthondekere muthenya na rembesha maisha ni huthu muno ugwicagurira kiria ukwenda na wona wa kwashagura kiria ukwenda wigurira voucher kwigurira voucher gutiri maundu maingi guthie kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro amount ni shiringi 100 uguikara wega ririkana ati uria turakuririkania wega ni ati umuthi ari Wednesday atumia ni tugire marathimo atumia ni tugire maririkane kana maririkano na njira njega nikio tungenda gukuririkana na shiringi 500 wetereire ki oya thimu yaku gira kwa M-Pesa paybill number 525241 mutumia ukunegero shiringi 100 maundu make ni mekwagira mutumia ukunegero shiringi 500 maundu make ni mekwagira na nikio tungenda gugubanga muthikiriria gira kwa M-Pesa paybill number namba ni 5241 mutumia ari guku ni kwega mutumia anegeretwo icio ni njega M-Pesa paybill number 5241 winuke na kimajika kiu gia shiringi egenege shiringi nuthu milioni ni njega na nitukwenda wifange nacio na nikio twakuririkania o ringi wifange wega igira kwa M-Pesa paybill number 525241 ndagika ici tigarite ndagika 30 ni ndagika njega no reke nyambe nguthuke kuri murimi murithia wa mahiu ni ukoretwo ukienda kuongerera iria gwaku mugunda na mundu wothe ukoragwo akirithia ng'ombe cia iria kana cia nyama ni akoragwo ena itanya na ni akoragwo ena muoroto wa gukura na njira njega ni ukwenda kuongerera iria ni ukwenda gukorwo ng'ombe ciaku cina kilo ni ukwenda kuongerera tushao gwa kuona ng'ombe ya hayo ndume ikanyitia hau mara moja ta uguo tumuthikiriria ni ukwenda gukorwo wina ng'ombe ciina hinya uria wagirire mahindi makorwo mena hinya oro ndumwe na magego makorwo mari na hinya turari horo wigi Vital Block maya ni macumbi ma ng'ombe muthikiriria tariu we ukoragwo na ng'ombe iria tugaga ena ihu iyo meheaga kindu gigwitwo tumetaga twambire na Vital Milking Block iyo ni ya ng'ombe iria irakamwo Vital Pregnancy Block ni kuga ng'ombe iria ena ihu Vital Grow Block ino ni ya tushao Vital Fertility Block ng'ombe renda gukoro kihaicithia ndume muthikiriria na toguo tu nitukoragwo na Vital Meat Block ni tondu wawe ukoragwo kirithia ng'ombe cia nyama ugikienda maundu maku magire tariu iria egwitwo Vital Ndama ni ukuhuthira na Growth Block Vital Maziwa uhuthire na iria egwitwo Vital Milking Block toguo tu
ni todo wa pregnancy block uhuthire Vital Dry, fertility block Vital Joto na meat block ni Vital Nyama. Uhoro makiria hura na baishi 0723 78 6612 na ningine uthie kwa www.vital.co.ke www.vital.co.ke. Itanya rito inene ithaini riri no gukuririkania ati ndagika ni irakuhiriria cia gukoro mundu agicenjeria muturire, ndagika ni irakuhiriria cia gukoro gikirwo mbeca thimu-ini, ndagika ni irakuhiriria cia gukoro githie gucenjeria muturire, ndagika ni irakuhiriria cia gukoro gitirwo mbeca cia mbeca maisha. Thakariria muturire wikare wega, thakariria muturire ukoro wina mbeca muhuko, thakariria muturire wikare ta andu aria angi. Ingira kure kwa mbeca maisha, maundu maku makoro makirorwo na njira njega. Guku nikuo turakwira riu uri gutuika we ni wakorwo wibangite, ndukae gwitikira gutuika ati riu we no guikara hau ugatuika ati we nduretikia. Ni kuri andu aingi muno maugaga ati nie nduranjiguaga nie ndietikagia, igacoka igoko gatigwo kiuria ni na nginyari. Ha niyo turakwira riu we wina kanya aga kwibanga nigetha mbeca ikinye kuri we. Tugaa ni kwa M-Pesa pay bill number twikiraga 525241 525241 account name kiugo inoro mutumia okwete ngoro wewe inamite ngoro we urarora ukona nduma etekera kuga ni gukwagira etekera ku declare na kanwa gaku maundu ni megucenjia nawe ni tugukuhurira athimu na tugikuhurira athimu no twende uririkane gukungwira mundu ni akungwagira kuna time tu uiguaga tu kuringaga soda pap kuchapa tu ka soda mahali unaona hale ora celebrate kana ni birthday ni bash ni graduation ni ohikita wako ria njirega gwika ona kana ni andu mwe hamwe murenda tu ogukena mwe hamwe riu turakwira Pepsi makoragwo makurubwetia ni tondu kwanja ri turenda kunywa Mirinda na tunywa Mirinda tugaga ni gukoragwo na flavor itiganite guku ni tondu wandu aria mendete Mirinda fruity kwina orange lemon green apple na pineapple na waigira duka next time tafuta Mirinda ujibambe nayo arafu ni mari Mountain Dew Pepsi ni kenyuo kiega kia Mountain Dew gikireke ngure nakio ni undu wa energy ni undu wa gukena ni tondu wa hare muracimania ni undu wa kudance ni ukwenda energy wewe usiogope kitu ni undu wa Mountain Dew tajira atiriri andu aria makoragwo na mbia fiu tukoragwo tuinamiirie ri iki gituma marire oguo kurira kwa muthemba uriku tabelini aka uri etari wathie wira ora maturutaga ma MC wamwira ndihagia tuge 50 ugo leugaga igana okay ndihagia igana ya 50 ya 50 mwanake mwanake ati wagweta tutire goro 50 kana ngiri 150 igana ngiri mwe igana ria 50 ni mwathukumire raithi kawira kau goka uthekia andu hau huthira ciugo cina ukristiano ngiri 150 ri 1999 ri niguo twaguraga migunda haha Garden Estate ngiri 150 ngukuriha ni tondu wa kwaria ngiri 150 githe ndukaria kuhikine ni warihia goro 150 ngiri 150 uria rakire haha akire muthu mwangi wanjothe fu na akoragwo MC mwega muno ri na ni akiarangagio guo na ithu tugakena tukiri ku we wari andu ni makenaga tangenia tagweta mwanake tagwete tu maundu tumwe turi ugakorwo kigwetanga tondu ningiri na thuri afata magaikorwo mokite igongona riu icio 150 my friend ugakuwa nginya iteku gitindikaga ngari oi atake kwira tiriri niki guthiaga ni ruo rwa gwetha indori niguo no ni kuri andu riri akanitha karia kanyu kariko Stingy Men Association niguo hauri kanitha kauri tabothikiririe kanitha kau gakoragwo gokagira Stingy tu o hindi imwe twarega kumuhe mbia cia kuriha nyumba Stingy Men Association goja hingo ciothe gwikaigwo mutumia kwete these men are very stingy ndakuhe mbia we nawe ukucoka ujokeria atia mbia icio ndakuhe kaironi ndi baba wanyu ati ndugitigari na atumia wenda mbia uthie
atiriri musakuru waku wega tutwambanie kuria ukimenyaga pio mando kondoria makuria kuria atiriri wewe igirira muhiki wa Nairobi wake atiriri kai onake atiriri kuria akina mapato nake ati na ndiregene niguo ndauga atiriri if you can't afford me leave me. It is that simple. We wanyonari kawecia ni nduta wira bengi ate ndirarega na nikio wira gwate ndugiethe muiritu wa hau uri ati wa mune 50 sawa ona ni urakena ngikena atiriri gikeno kia wendo witu ni kironeka na maitho no ndirarega no ndakuria atiri tara njuri oye kihikitanie niguo mutumia wene nduri muhiki hapana bibi harusi wewe ni bibi ya wenyewe tumira ciugo cinjega riu hikita mugure ona keo no akiria avyo abohorere oya muhiki wa Nairobi ithe tu representative ginya ciro abohorere niki wakiambia kwira moko iguru horera ngoria muhiki ucio wa mukora araikara ku hakimani kanyomba gatire goro ararihagirwo no itano wagioka gwika atia ndoria atiriri why are you coming ararihagirwo no itanoka we ni arahotete kwi maintain na riria woka we woka gwika atia kaitari ukandimugeithie basi tukimugeithie umeria muthuri ureke athurere mekuhota kumuafford mamuige ndakura atiriri nie gutire ngetekanire na mutatu atuye magitu iri kegwire makora muiritu wakora muiritu ekeraga njuire ya 30 kwa si wax dikereria no beruta video na kukimuto kwa behorithia hana ngari-ini yakirikia wira dikereria wakora kairitu kau kenaga kari gako na ni karaikara kanyumba na tuiritu twa thiku ici by the way ndu wa investment na ni tondu uria makoretwo mundu akora ena kanyumba gake kuria ukamukora ringi ari kanyumba gake kuma 50 ogwo guthie ni kairitu keigi ugacoka riwe urenda guka ati ugoka gwa kairitu gaka ukari ugathonga ni ari ithatu ahorie igego ari ithatu muthuri arafu riu acoka wewe stingy manuka thonga ni hari ukwenda ithatu by the way yetha manda gicagi wa nerithie gwa cifo tareke ngure ngiratu aikoro thirikari eheaga ciaritwo na maro iyo ya ngirigiri ora ithatu tarau nguri atiriri ungina mugura ithatu ciake ndakwira atiriri akonde kure ithatu ri ni ahori kuya we ona kafona no roria thuri ni stingy kehe mami bia ni kwa hikibia ururia gethe agathukũmecia murume uka ubome baba atiriri kaya uma na murume ningi kana muthuri aingirira wale mwana muiritu wao wa bia riu kumwiroria gwo yagithie gwithe wacha fungulia hapo weka kamera atiriri rori report irarutirwo ira rauga ati horo wa yando Nairobi women na uria marona ihiko nowadays 53% ya mangestera maragikitwo thuthurio cio ni aria mataretikania ni aria mekwenda guikara prefer to be single 18 matiramenya ni na kumari na gwiciria twendike we munene wiha ithu tu na siro hau hatwendia acha meke hiko ini akadina nao no maragerania ni metikitie kihiko no bado acio ni metikite na ni marage pasu na ni marage etha andu magithondeka nao misi yes riu wewe ha gatagati-ini ka maundu macio riu ndungi kinjuria riu nie ndikira ni watu he uthuthuria munene no nginya uria atiriri ndi mwena uyu na no menya ungiamwira atiriri gitumi kia 50 kwaga kwenda kihiko ri niki ni maundu macio riu ni ogukite riu ni discussion yo muma nayo twari undu very very concrete tutige maundu ma kuhahatiria nie tugicemania nawe ri ni urenda twendane nawe na ni ndenda twendane nawe so ni ithuĩ eri tuiguithanirie mbia irokira hau ithi ndwarehaga nyumba yaku itanoka ngithi ndwikara maica maku itanoka ona nithi ndiathia na mbere niki kiratuma ona ta ni ndĩtie mũmbĩre ũrĩa tũmbĩtwo whether biblically whether traditionally ũndũire witũ ona ũndini ũkoragwo ugĩte a man is a provider na nĩ waigua a man should be a provider na nĩ wanyu na andũ aya nĩ ũrĩkũ horera nyoka fi na wenda ndĩhage nyũmba icio unaosha nyumba wewe sasa utiganu wanyu na andũ aya nĩ ũrĩkũ what is your difference soba kuja usome basi hapa ura ugo thome ha kena bende mihinge ni tondu ni ngwenda
Kada bethi ku Vital na baguthi ku Vital Animal Health makoretwo magikundengera kindu gigwitwo Vital Animal Blocks na Vital Animal Blocks iroka na mithemba ngurani ungenda iria ringi ungenda ng'ombe ciaku ciongerere urito ungenda ng'ombe ciaku igetagia ndume ungenda ikoroshi na ugima mwega wa mwiri ungenda ikakorwo na hinya sharania na Vital Animal Blocks. Turari horo wigi Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Utukanie na akorone wa iria Vital maziwa, akorone wa ng'ombe gukorwo strong ndama, akorone wa ng'ombe ohet kana ena ihu Vital Dry, akorone wa gukorwo getha fertility Vital joto, akorone nyama ni Vital nyama. Oya na beno 0723786612. Ugo niguo kuri na hatiri rungi wa gutinda tukiaririria mara moja, hatiri utiganu kwenda gukuruta minyororo-ini ya andu tacio na minyororo yo ni gwikura ugeto indo twaku gathukumo kainukia igana riaku nigetha mundu ucio nake akuhe gitio kiria gigakwa tumia be empowered ni kuigwa ona representation ya arume aria twina no wega no wega tukwire atiriri ni kuri athuri atana na maroraga atumia ao wega muno mama surprise ga birthday na migunda na ngari na indo ingi ta icio mwanake no gugutara gutara in case urarigwo kagurira mama kindi wengi na no wega ni rwageithio ni muthuri witagwo Santon wa kuria Kasarani. Santon wa kuria Kasarani muhuri biashara muno ranjira ni maratigirwo ni muthuri murata wao muno gwitwo Sami Bugwa ni wa kuria Kasarani. Arakinjira kuri nyumba yake marari arata muno makiria huri biashara kuria Santon. Tumageithie muno aikaria Kasarani, tuwapatie pole zetu na ngai wa mwaroririka na family ya Sami Bugwa. Bas pole sana kule family yo na dakura utiga utinda ukiuga karibu sana mware wa ithe witu thome mathako kuba hau tukoro twi nawe rembesha maisha tutigaritie ndagika 17 17 minutes turekererie moja kwa moja muthikiriria kamwira twifangite haha na mundu gwitwo mugure wa Karuiro. Rembesha maisha ni itahiriro ria besha tumashiringiga na rimwe kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia besha ororiu. Rembesha maisha ni jitikirie na telefoni BCLB license number 050. Tuthie masesoni kidogo goja tugithiaga mathako-ini muthikiriria kamoira mugure aturuteire mathako no gukurikania we ukoretwo wina tumaundu turaguthumbura we ukoretwo wina tumaundu turakurehera githina no twende gukunengereria kimanjika gia ciringi 500 kuria kwa Rembesha maisha ndire njira ni imwe tu igira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro amount ni ciringi 100 muthikiriria wa Inoro umuthi ni kwega gukiraira ni wateirika tu kidogo bas kireke ndimo menyithagia horo wigie ni wagocoka rutite wira wa gukiheria indo ciakwa reke guthomera kana gumenyithagia cia riri ni cioka de sawa sawa no tuko tukirora mathako na game na no nginya tuhurwe yo ni Nottingham murauga mukwenda gukandwa inya katuhurwo na 5 na yo ngi tukahurwo 3 uguo ndenda tuhurwo ni nginya tume maundu-ini macio mothe mundu ucio ni atweteire nigo nyonire next season karibu sana asante sana. Chelsea nao maragitongania na Manyonge na riu matirakireka tuhuruke akuotha Southampton katurikia tuigue ni atia Nyonge Manyonge nio marigetie kwa soko wakiringa andu inya bakenete sawa reke tuigire iharo-ini. Alright. Netuva wa mathako ya bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na the Super League mugure wa Karuiro. Timu ya Florida Nyarari gabira kama goro Harambee Starlets ni matafanĩtie meharĩrĩria mao mari bũrũri-inĩ wa Tunisia mbere ya ngucanio yao na timu ya bũrũri ũyũ ire guthako cia thinacara cia hwaĩ-inĩ ũmũthĩ ire ya gucokerana ni ngucanio ya gucokerana riu kiuria kinene ari hihi airetu ya rungu rwa coach Belden Odemba akana nĩ mekũgata tigiti wa WAFCON ya mwaka ũkĩte. Kiuria gĩkĩ tũracokerio nĩ mũndũ gwĩtwo Robert wa Maina the center forward kuma county-inĩ ya Naikuru
Athakia ya timu ya airĩtu ya Harambee Starlets maugĩte nĩ marĩkĩtie gũthoma na kwĩharĩrĩria kũgĩa na mogarũrũku nĩguo kũiyũkia ũhotani ũyũ arĩ mũthaki Corazin Okwino. I think the entire match to may contain and maybe the luck was not on our side kuutilize chances zetu, but tumeona makosa zetu and we still have some days to go and make corrections. Mũrũgamo ũyũ wa mũthaki ũyũ ũgĩkĩrwo hinya nĩ kocha Beldino Demba ũrĩa ugĩte ikereka-inĩ rĩa kerĩ marĩ Sheba kũhotana ikereka rĩrĩ ndeto ĩrĩa mũrunawe kuma timu-inĩ ya Tunisia augĩte nĩ maratanya ngucanio nditũ ya gũcokanĩra. First of all, when we go to Tunisia, believe me, they'll open the game. It will be a different game. So tactically, I know and you've seen we are better than them. We're also going to open the game because we need to score goals. Mwena-inĩ wake Seakinda ũrĩa wanathakĩra timu ya Starlets arĩ striker Mwaki augĩte timu ya Starlets ĩrĩ na mweke mwega wa kuhotana ngucanio-inĩ igũrũ rĩa Tunisia agĩkorwo athaki aya nĩ megwĩtũma ũrĩa gũbatiĩ. In a way, they just need to be committed and determined to the task. Hakuna other option. Lazima ikuwe 100+. That's what they should do actually. Ona kuhana ũguo Akinda akĩũria timu ya Kenya kwĩhũga makĩria kuona gũtirĩ timu ĩtarĩ na mweke wa gũthonga mbere thutha wa ngucanio yao ya mbere kuma draw ya gĩbũgũ kwa gĩbũgũ. Chances ziko pale naweza sema ratio ni 1:1. They still have 90 minutes, they can prove and still win. Haijalishi ugumu si ugumu, if they want it they can have it no matter what. Mũhotani wa ngucanio ĩno ya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kwĩgatĩra tigiti wa gũtitimũrana na Gambia ĩrĩa ĩrĩgĩte gũtamũra timu ya bũrũri wa Niger na bao 4-1 handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tubo wa mathako rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert wa Maina. Na wairetu wa timu ya Kenya Pipeline muthako wa volleyball marĩ Sheba gũtetera ũhotani wa mwaka mũthiru mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Africa ya irathĩro cia CAVB Zone 5 ĩrĩrambĩrĩrio mũthĩ mũciĩ-inĩ wa Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda. Airetu aya marĩ mũciĩ-inĩ wa Kampala kuma maumagara mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩkĩ kũrĩa marĩ athaki erĩ gĩkĩro gĩa setters ana a kũiga ũgitĩri-inĩ wa blocking na marĩ atharĩkĩri kana attackers na libero athaki erĩ. Ngucanio ici gũtabanĩrio iharo-inĩ cia Lugogo na Old Kampala Sports Arena ikirehe hamwe makiria ma timu 20. Na kuoja wa bũrũri Atletico Madrid maraginyanire na kwandĩkithia draw ya bao 4-4 magĩthaka na Barcelona ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa semi-final ngucanio cia Copa del Rey makiuma thutha bao 2-4. Julian Alvarez aratereire vari ahuhe firigi na kuona neti orĩo gũkũmũrunawe Antonio Griezmann agĩbunga ya kerĩ ndagĩka-inĩ ya gatandatũ. Pedri na ona Pau Kubasi maregananĩria Baka maũndũ anake Martinez gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ aratigĩrĩra mathi gũikĩria marĩ bao 3 kwa igire gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ. Robert Lewandowski arakunĩka ya kana ya jorua cia Spain mbere ya Marcos Llorente na Alexander Saloth amĩgananĩtie maũndũ. Na kwa ligi nene ya Ngeretha Aston Villa maratũnganire na dawa ya hwaĩ magĩkandwo na bao 4-1 nĩ Crystal Palace Selhurst Park na kũmatiga marĩ namba 10 mũrũgamo-inĩ wa metha marĩ na pointi 42 thutha wa ngucanio 28. Palace nĩ 12 pointi 7 thutha wa Villa. Chelsea nao marĩ na ihinda ihũthũ makĩria makĩandũra Southampton na arĩa nĩo marĩ mũtiro ligi-inĩ nene ya Ngeretha EPL marĩ na pointi 9. Stamford Bridge makĩmania na bao 4 hatarĩ macokio kũhĩtũkĩra athaki Christopher Nkunku, Pedro Neto, Levi Colwill na Mark Kulela na kũmatiga mehandĩte na 4 pointi thutha wa Nottingham Forest arĩa nĩ agatatũ na pointi 47. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League Mugure wa Karuiro. Nĩ tuba wa mathako na Inoro FM. Terere ona kana kahurura ongerera hoho karati na nyanya nĩguo igĩe na rangi mũthaka, kitunguu saumu, dania na itũngũrũ nĩguo igĩe na mũcamo mwega. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wambagĩrĩria na kũrĩa irio njega. Rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook kwa meza twaweza.
riu matiriri aria tene waturaga na ngima githeri ati megarurira no cabaci ko tari wacemania na pasta cia Santa Lucia iria riu irahuthika guku bururi-ini wa Kenya wega na kaitire ucio kai kuma wa 98 tukoretwo na Santa Lucia pasta. Atiriri wendaga gukorwo gitambia gikeno gwaku na njira iriku ndureke muna kajamu kageni metha-ini ndureke tucemanie gwire wega na wagiriru wa Santa Lucia pasta o tugithiririka muciini wa tuginotana mwambiririo nginya gatano. Kuhana atia muthuri ngiriuri abawari na nyoka fi akuhe horo mwega Petero ucio wakata we mwena uriku ndi mwena wa wita tusite na uko oiru twagi ukarocine niki wikaga kuu ugu no kuruta wero uwo munene muno uri kotio ucio ni mwega na nikuo Ngai aririkana nginya mawosimani na ni mwega ucio raruta tondu niguo tumaga gwaku kurio na ciana ithome niguo wakata nake Ngai tondu ndare thome atoe na ndateagira andu mauthe rucini ruo muthi auga mundu ugwitwo Vita arangirite Tatu City anegerwo 500,000 Kenya shillings. Ngai nenehe muno na mbeca icio iguteithia na njira nene muno Vita witu no muno ngekuria Exactly. Twatigaria ndagika oro ithatu peke yake na ndereti yo ya maundu megie kihiko na ndwiri ni ndereti irehaga githina kiuru muno iri ndereti irehaga githina kiuru sana kwa hatu makihiko we tukwaragia riu muiretu gutire wekora akihota kuria nikyo wiragwo atiri and this is why tuyaga maundu mamwe tari itheru we wakora muiretu uraikarite maica make ahota gwika tundu twake riu doka ndacenjia muturire doka na mbia kura ngumite doka na mbia atiriri what you can't afford live kanigika what you can't afford Jeff atiri no thie taru ngori atiriri no thie ukore mugunda mwega mureme muhande matunda na mwene raitiriria mai ucoke uigwatire no renda kuoya na bei ya mara nyoka bire ke ngwira atiriri undu umwe wagira ni kumenya angikorwo ni ndirakwenda tutigae na ndereti reke ndikie point yako ndukuhurira iguru na ndi na uge wakwa ndita mundurume akondu kwenda guthikiririo horie radio thikiriria wega haha listen very careful na niguo twakora twari hana mugure ndamuria atiriri ngigukora ni mani urehotaga ona ni ndirehotaga kadoka kuongerera ki kadoka DTM. Why does a man come into the life of a woman? Doka tondu ariri Biblia ni very clear ni nyumuthathomaga ore yagirire mateithanagie uguo twathie mukawa twahuthira gwa 1000 mama ni macio na mzee ni macio no guteithia no bega tumia gaku ka ndoro kare oriraga atiriri no tutithie thutikagio reke atiriri ngorie kwaria ma sincerely speaking ona wewe mundurume ndungeigua wina undurume ucio thini waku ukiuga atiriri ni urahota kurihira mutumia waku tumaundu turi arenda dina problem ciana igathomaga thukuru kega ona dina problem maundu macio mothe no rakeigua unike thina wakwa ni riri ni ari ucemanagia nao wacemania nao thaici thaithano gas ni yathira ni muhingire nyumba acio ni aku acio ti aria turario horo wao acio makire category-ini ino nikio tutari na the same page tondu riri ndungijira atiriri kuria you have come into my life urenda twambia thabari ya gutwarana nawe no gunyo provide as a man you have to provide urakorire mama njikaraga kanyumba ate ka 100 no igwa haria Ngai anjigite tondu baba itu ni ateithirie agithomithia kana ngeingira gikomba ngihurithania ngigiaga kari kega atiri we urenda guka ati na kofokofo uguo ati urugamite mbere yakwa ati wambie kunjiguithia ati tondu wi mundurume ati ndunoka kuongerera if you can't add value muturire-ini wa mundu kuria ri please tigana nake niguo ndakwira atiriri wetu ni hau niho turoranirwo nawe ndakira horo wa airitu aria mekuo tutirari horo wa mutumia tutirari horo wa mutumia wa mucii turari horo wa atumia yangi meguko kai mutumia mucii uri kimukora mucii ithe tutirambia twiraniria atiriri mutumia umurenda gwaka mucii nake ri akori murenda gwaka na mucii na mutumia ri ucio no nginya mu support thina kire igwete kikwira ruma rusine uri igwa mundu akurigite nyongoro thina ri thina uri ndina guo mnyoka fi wa katari ni umwe tu
Sasa acio no ari ogutwandikiire ariko ni kuria what is the difference hatire ngurani akuna tofauti ni kidogo sana wewe nikio ngukuragia atiriri ukore muiritu ta mugure ehurithanagia kago ehurithanie biũ na ndĩrehurithanie mwana wa mũndũ na ndĩ mũciari na nyina witũ na baba witũ tiyo tidai ona mũtithia rũracio mũkaigua kiuga atĩ mwana ũyũ nĩ mũthomithie tondũ we ndathomire mwana ũyũ nĩ mũrere wega we ndareretwo wega nyinyi wewe wacha kutuletea hiyo shida hapa no nginya andũ othe makorwo tũiganane tusimame wote tusing'ang'ie gatoyane 500 tuinuke tida mũgĩtwĩra atĩ nĩ mũthomithie mũtumi wi kiuga atĩ gũtirĩ mwana na rĩana thitige kwa waugire kama wako amesomeshwa wangu amesomeshwa kama huwa Ford wangu niachie tafadhali hiyo ni kausi ya Amerika ni kule thimu riri Wambui karibu sana for 1 shilling and 50 cents daily arada guturehe iguru haha niba ndikuhihinya guo andũ magakarigwo nĩ kĩ gĩtĩ kĩu gĩtarĩ na mũndũ no nĩ kĩraina Wambui karibu sana thank you kainaina nani ngakua ni kaba ngue ndũgamĩte ũguo no horo wa ma no we waumire ku nda mũno kũhiũ no kana iyo ngĩkũra nĩ nda mũno kũhiũhia meciria acha ringi kũhiũhia ndakwĩra ũhoro ũrĩa wĩ wa ma Wambui ũhoro ũcio nĩ kũmĩkagĩra sense mũthiĩ rũracio atĩ gũtuĩke rũracio tũthire rĩ ndingĩ atĩ mũtumĩrĩtu ũcio nĩ mũthomu mũno aracirio wega nĩ mwana mwega ndereti no yumire rĩrĩ horo wa airitu arĩa mũcemanagia nao makambia kwĩra gas nĩ yathira mamĩndaraigua wega kĩkĩ no anyita rĩu arauga atĩrĩrĩ atĩ ndĩtĩru nĩ the Stingy Men's Association henania Wambui tondũ Wambui rĩu ũrathondeka atĩ Wambui ndaraigua wamuhenia tondũ rũtirwo rũgano rũrĩa rumaho kaba Julius we kaba gwĩkirĩra hawekirira tondu twaria ri thank you no aratwira ucemanie nake we agukora wina ngari wina gwaku kanyumba urahota kwirihira ni uri na kaundu gaku wika ka biashara ona kana wi wira mwega ona ndu uragia kana arenda mwendane mwake kihiko akauga ndwagirwo ni gukorwo wina any responsibility any auga we ekwenda ati oka ati we wikage maundu maria ureka ithe ndurafondagi ndamuria atĩ wari uka gwĩka atĩ if you can't afford leave wewe no ucenjie rugano na no igwa nginya ngimwĩra we have raw data atkire munyaka nĩ atĩ inoro na hinya ũrĩa tũhetwo nĩ tũrekondaga kĩ maũndũ marĩa tũraiga mũtumia wa mũciĩ rĩ hau tũtirĩ na discussion mũtumia waku tũtirĩ na discussion no ndamwĩra atĩrĩrĩ ndamwĩra gũtirĩ hĩndĩ tũngĩcemania nawe Ngai nĩ athũire kĩ mũndũ wake wakenua minua mĩrũgamo ĩrĩ minua ĩrĩ ũhoro wa ma nĩ ũcio mũtumia wa mũciĩ ateithio 100% no twacemania nawe mũndũ ũyũ narahire gĩthĩna twacemania nawe Wambui twacemania nawe twambie kũhe ona tũrĩ matienda kũigua rĩu mĩario ĩyo ũkwendaga atĩa ũkwendaga atĩa hĩndĩ ĩyo ũgĩthiĩ kũu gũkũ kwa mũndũ ũyũ kũu tondũ nowe moya magũrũ wathiĩ rĩ ũgũthiĩte atĩa gwĩka atĩa twacemania nawe kwa mũtumia nĩ wĩikare ũrĩa ũraikaraga ndenda gũgũteithia nĩ ngũgũteithia tondũ ti rasma rĩ thaa inya cia rũcinĩ Inoro Oroshine.
Rucini rwega ithaini riri twarikia kuingira ria thainya uri mucini wa Tuginotana. Maya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi na turambiriria na ciigie uteti uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua na yakinyiriirie ati ndari na thina kurutithania wira na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga. Rigathi aroiga ni egweterera kuigwa murugamo wa Odinga uria kanirira muthenya wa keri kiumia giukite riri akoretwo akiuhwo ni mwaho wa thirikari ya mugathe William Ruto. Rigathi uria urathugunda kiama giake uteti mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka wa 2027 heanite ndumiriri no keria na njira mwanya na nyumba cia mohoro iria ciaragia na ruthiomi rwa Gĩikamba. Zile kura alikuwa nazo ndani yake iko kura mingi sana ya Kalonzo Musyoka, hiyo itakuwa imeondoka. Pale Kisii imeondoka, pale kwa mlima alikuwa na kura 1.1 imeondoka. Kwa hivyo hakuna kitu kubwa sana atapelekea Rais William Ruto. Number 2, huyu Rais William Ruto amewachwa na kila mtu. Kanisa ambaye ziliunga yeye mkono zimemuondokea. Watu ya mlima tuliunga yeye mkono 3.5 million tumeondoka. Watu wako na payslip. Hao wafanyikazi wote wakiwemo nyinyi wanalalamika sana. Na payslip holders ni karibu 3.5 million wamemuondokea rais. Hii watoto wetu wa Gen Z ambaye watachukua kura karibu 9 million hawako na yeye. Hata Raila akimuunga yeye mkono tutamshinda. Mimi nataka nikwambie itakuwa ni vile Raila ataamua. Kama ataamua akisimame na upande wa Kenya, atakuja tuketi tuulizane atachezea wapi. Ni wapi anaweza shika namba katika timu hii. Tuone mzee wetu ako na credentials yake, tunaweza fanya kazi na yeye akitaka. Kama atataka kuenda kumsaidia William Ruto ambaye amewachwa na kila mtu, ni haki yake. Mathina ma gucenjia kwa riera ni makuruhanitio na kuongereka kwa mirimo ya maitho iria ikoretwo ikigomera muingi kuria gicigo-ini mbunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Ni uhoro uhithuritio ni ataramu a maitho aria makoretwo makirigita muingi gutari marihi amwe moimite mabururi-ini ma ugeni-ini. Thina uria maroiga uragomera ciana hamwe na nginyagia andu agima ni mwandikitwo Robert Wamaina urahinyia uhoro uyu. Ni thina wa maitho ni ungiite reke tutare kuma ta miaka 10 gucoka na thutha na maitho mathinagia muno ona rimwe ndahota kunyita thimu kuigura gicicio guo riu ngahia maitho riu nginya ngambia kuruta maithori. Ni gukena ngenete tondu ndiratuire itonaga riu ni ndirona sina pesa ya kwenda hospitali sina nini na nimesaidiwa bure. Ni mubango uria urakinyanirio ni mubunge wa gicigo kia Bahati bunge-ini ya bururi-ini wa Irene Njoki na kuria arwaru makiria ma 2,000 muthenya wa ira maramukiririo rigitani na guthimwo miwani gutare na marihi. Ndeto iria yonanitie gwikindira gwa thina wa maitho mwena uyu ari ndagitari David Muiro kuma thukuru-ini wa mathomo ma iguru wa Masinde Mulilo University. Andu aingi guku makaretwo mena mathina ma maitho, andu akuru ciana cia cukuru cina thina maitho magatuniha makagĩa na mwĩthũa magaita maithori kaingĩ no aingi ni makote magiteithika angi magatwarwo kuruta cataract. No ciana cia cukuru ni cikoretwo cina mathina maingi muno tondu aingi matirahota guthoma no ni marahota guteithika. Tukoretwo na andu kuma America ara matuteithĩtie. Kuingiha kwa rukungu riera-ini undu umwe no cenjia wa riera ni umwe wa mathina maria matarĩirio gucungĩrĩria thina wa maitho gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kuria ni thina utarathutũkania miaka kuona na ciana nini ire na thina uyu. This is a very dusty environment and we put a lot of things up in the air that can definitely cause problems. We have to deal with things like acid rain and that sort of thing, and it causes the covering over the white part of the eye to become inflamed, itching, and unfortunately that can lead to something called a trigia. And so using some cold compresses to calm down those reactions really helps a lot. If you can get some anti-allergy eye drops, those help a lot as well. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Muthia turi githomo-ini aciari ni moritio maigiririke ureri-ini wa ciana ciao makiria mahinda-ini maya iracoka micii kiumia-ini giki ni undu wa rutha rwa runini rwa gatagati ga tamu ni ritana ria mubunge wa Roysambu Kamande Mwafrika ire igongona ria kuhingura irathi njeru iria ciekitwo thukuru-ini wa muthingi wa KU. No nyende kuria ciari please itikirai kwiheana mugakirie time na ciana
mukagia na kahinda na ciana ire gukorwo cie mucie onekai maita maria maingi kungihota kona ekorwo iku mucie korwo na ciana na nigetha kahinda kau megukorwo me mucie matigatuike niguo meguka guthuka ni undu wa mitugo reke tugie na kahinda ga gukorwo na mahinda ma ciana hinde megukorwo me mid-term ukorwo twi hamwe nao na tugia na kahinda ga kwaraniria nao na kumathomithia mitugo miega na nigetha mwana ucio ndagatuike ati hinde iria mucie niguo arathuka gukira hinde iria thukuru. Kindu kiria kingi ingera kuria ciari ni uhoro wa kothi cia moko mwana angikorwo hinda neka wega muno kigeranio-ini reke ciana cionio matwarwo thiini wa technical schools. Handũ-inĩ hake mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũcio Charles Kamande nĩ ũrĩtie aciari makanyitaga itemi harĩ gĩthomo gĩa ciana ciao na mũno mahinda-inĩ maya irĩ mĩciĩ. Mahe ciana nigetha makorwo menacio ihinda inini riria twitaga mid-term. Ihoya rĩakwa ta mwarimu munene ithuĩ nĩ tũmenyereire ciana mitugo nĩ tũmenyereire security yao na ithuĩ tũrahoya ciana icio cioka kũu mĩciĩ aciari metĩkĩre mamamenyerere mamahe the same security ĩrĩa tũramaheaga mamahe wendo ũrĩa tũramaheaga. Thirikari nĩ ĩkĩte wega mũno tondũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana kĩrĩa twĩtaga free primary education, no mabataro marĩa maheanagwo nĩ thirikari no mage gũkinyanĩra wega kuringana na mabataro ma thukuru na mabataro ma ciana. Koguo nĩ tũrehoya aciari metĩkĩre masapotage mathukuru tondũ rĩngĩ kwĩna subordinate staff marenda kũrĩhwo na ũteithio ũrĩa rĩngĩ thirikari iheanĩte no wage kũigana na matikaigue ta tũramahinyĩrĩria no metĩkĩre gũsupport macukuru na metĩkĩre gũsupport arutani na kĩrĩa gĩothe ciana ingĩbatara metĩkĩre gũcigũrĩra nigetha ciana citũ ithome na iteithĩke. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ tũgũkũrehera ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Tũthiĩ thũgũrĩ-inĩ rĩu na Jathani Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Rĩrĩ kĩmera kĩa kũgetha makorobia kĩrĩgĩirwo kũhingũrwo mweri tũthiĩte. Ngwatanĩro ya agũri ya makorobia gĩtũra-inĩ kĩa gatagatĩ wa bũrũri arĩa macokaga kwenderia arĩa nao mendagia nja wa bũrũri nĩ macemanĩtie kaunti-inĩ ya Murang'a. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria maiguithanĩirie maũndũ karũndũ arĩ hamwe na thogora wa makorobia gwĩtie mathirĩ kũrĩ endia moja wa bũrũri gatagati-inĩ ka maũndũ mangĩ. Hamwe na marĩa agũri ya makorobia kuma gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri marĩrĩirie nĩ mathirĩ marĩa matarĩhĩtwo nĩ endia makorobia nja ya bũrũri arĩa nĩo mendagĩria makorobia ma magũra kuma kũrĩ arĩmi. Haha mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Mũnyui wa Njohi akĩũria amemba ake kwagaga kwendia makorobia na thirĩ na mangĩendia naguo ndũgakĩrie thikũ 7. Twĩna mathirĩ ma nuthu bilioni mena exporter andu manengerirwo makorobia ni aggregators na aggregators nyara moka migunda kugura makorobia na ni tu confirm ite cio ni arihe na riu mbeca icio marihitwo matirariha aggregator nicio mareka maundu mao magwaka go down kugura migunda kugura marori. Indi oho mena mahoya ngũrani maraikia kũrĩ honge cia thirikari cia urimi haria maraigua hakimahinyĩrĩria arĩ ni hamwe na magoti gwĩtĩkĩrio gũkua makorobia ũtukũ kũmagũra nginya mũthĩ wa kiumia gatagatĩ ka mangĩ. Rĩu ningĩ thirikari ya Kenya nĩenda gwĩkĩra igoti rĩa kuma 20% to 50% gwĩkĩra thĩinĩ wa shipping ya container iria iratwara mĩrigo. Igoti rĩrĩ rĩekĩrwo rĩũkaga kwĩ exporter nake agarehere aggregator nake agatwarĩra mũrĩmi. Ũkui wa makorobia wambagĩrĩria hwaĩ-inĩ kuma thaa 1 na tũtwaraga makorobia ũtukũ mũgima na gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ tondũ ũtukũ nĩguo gũtarĩ na ũrugarĩ. Mũndũ wothe ũrĩa agũraga makondo okorwo nĩ makondo ma export kana makondo ma kumira maguta othe meyandĩkithie nigetha ona ithuĩ tugakoragwo na voice in the industry na koguo mwĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia na HCD. Inoro FM ngorono ya Wonjoria mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira.
Ngorono ya wonjoria. Wagi munene wa itunda rĩa meroni nĩ ũgũmĩire thoko ya Kagio na thoko ingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Onjoria thoko-inĩ ĩyo maugĩte maroha thabarĩ nginya mwena wa Garsen kaunti-inĩ ya Tana River kana magakĩra mũhaka-inĩ wa kũingĩra bũrũri-inĩ wa Uganda gũthiĩ kũmetha. Nĩ maranĩire na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi na gũtarĩria mathĩna marĩa maragerera. Amarĩtwa njĩtagwo Maina Peter wa Wairimũ. Meroni kwa ihinda rĩrĩ rĩu nĩ nyambatĩru ina goro hanini tondũ ikamba-inĩ nĩ irathirire. Tũragĩra meroni mwena wa Garsen kana kũbaurisha Uganda. Rĩrĩa tũragĩra Garsen mũno nĩ cost of transport tondũ kuma gũkũ gũthiĩ Garsen tarĩu rori ya Ford tũrarĩha 60,000. No with time thirikari ĩngĩtũgũithĩria maguta ngari noguo tũkũhota kũrĩhio wega. Customer nĩ iroka o ikĩmenyagĩra mbei ndũĩ tũramendagĩrio raithi. Rĩu tũrenda mathi mamenyerete meroni nĩ haicu na nĩ ngĩugoro. Na macio nĩmo tũgũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Ngĩrĩurĩ abawaria na nyokabi akũhe ũhoro mwega. Petero ucio wakata wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa wita tusite na gũkũ Ruiru. Nĩ twagĩũka rũcinĩ nĩkĩ wĩkaga kũu? Gũkũ no kũruta wĩra ũguo mũnene mũno. Ũrĩkũ ũcio? Ucio nĩ mwega na nĩkuo Ngai arĩririkana nginya mawocimani na nĩ mwega ucio ũraruta tondũ nĩguo tũmaga gwaku kũrĩo na ciana ithome. Nake Ngai tondũ ndarethome atoĩ na ndateyagĩra andũ maũthĩ rũcinĩ rwa mũthĩ auga mũndũ ũgwĩtwo Vita arangĩrĩte Tatu City anengerwo 500,000 Kenya shillings. Mukwenda tuge atia mari mwena Jehu mukwenda tuge atia Ngai anenehe mũno na mbeca icio igũteithia na njĩra nene mũno Vita witũ. No Jehu ya chini kwa chini neke gũkũ kwa bata thogora ũthiĩte thĩ biũ. Thogora wa iratu cia gũthiĩ ndĩti thogora wĩ thĩ biũ. Nacio cia mĩthako thogora wĩ thĩ biũ. Ĩwe iratu cia mĩkanya na cia thĩ thogora wĩ thĩ biũ. Wĩna mandathiĩ bata thogora wa iratu wĩ thĩ biũ. Nĩkuo ndathiĩ gĩũka nduka-inĩ ya bata ũmũthĩ wĩgũrĩre kĩratũ kĩrĩa ũrenda na thogora wa thĩ biũ. Nĩ ũkũheo discount cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 nduka-inĩ ciothe cia bata guothe bũrũri-inĩ. Wĩhĩke o rĩu stock ĩtanathira. Bata, make your way. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Rĩu ndũgetĩkĩra gũikara wĩ mũnyotu rĩngĩ. Yũka nduka-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie wĩgũrĩre soda ina mũcamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora ũrabacĩrĩra mũhuko waku. Rĩrĩa mũhurũkĩte na arata mũgĩkũngũĩra kana ũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, tigĩrĩra nĩ wekuĩra cuba yaku ya soda ya Pepsi wĩikare ũcanjamũkĩte. Kwĩna Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Nĩguo taũkĩrwo ici ciĩgiĩ soda ya Pepsi nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya thĩrĩrĩka na showa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Reke tũikare tũcanjamũkĩte tũgĩkunda soda cia Pepsi. Halo. Mũranjũria kĩ ũtukũ? Wĩ mwega rũcinĩ? Nĩkĩ mũranjũria ũtukũ? Gũkũ nĩ kwa Inoro ĩ? Yes, no nĩkĩ? Hala ntauga gũkugĩte rĩngĩ nĩ ũtukũ mũno. Rĩu nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca maisha? Ndũraga kũu. Rĩu tũkwendaga gũkũhe 10,000 ciĩ haha ĩ? Ĩni nĩgetha ũkĩigue wega ũgĩtige gũkĩnegena mũno mũthuri. No kĩbungo kĩega sawa. Atirĩ thĩna. No gũkĩendaga iria nene. Nĩ sawa icio ingĩ nĩ iroka ithaa rĩu rĩngĩ. Ĩni tũtigĩcemania thinacara. Ũyũ nĩ Cirũ wa Fausto twĩ nake. Ĩni ũguo ndũkamake. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndagĩka ĩno ndĩ Embu. O wĩ Embu? Ndagĩka ĩno. Nĩ sawa gĩtinde wega na ũgeithanie Embu nĩ njũĩ na kũu mũno Gĩkũrĩ, Mũkũrĩ, Runyenjes.
ugeithanie na kuu muno Taoni. Asante brother, thank you very much. Thank you. Tidada Yohalan na congratulations. Tidike bra. Halan waku makure ebu ni araiguika kimundu mukenu niki muranjuria utuku nyeni cia green iria cie mathangu marie ni icamaga wega ingirugwo uria kwagiriire ongerera hoho karati na nyanya niguo igie na rangi muthaka kitunguu saumu dania na itunguru niguo igie na mucamo mwega na to mucamo mwega tu ni makagia na ugima mwega wa mwiri rumirira food fit thiini wa Facebook komeza twaweza. Rĩu kwĩna njĩra nyingĩ na cia naihenya cia gũtũma mbeca kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha kana UK nginya gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No ũtũmĩre andũ a family kana arata mbeca kuma UK kũgerera Likewise, Wave, Payoneer, World Remit, Remitly, Lemfi na TapTap. Ici nĩ njĩra cina ũgitĩri na ũmenyereri mũnene na ireiga thiri ciaku, itirĩ na marĩhi ma njoherera na ciĩna ũtungata wa naihenya. Hello, horo waku? Nĩ mwega. Rahabu kwerwo atia wi mwega? Rahabu ndarĩ na ũru. Ngetagwo Rahabu. Rahabu Njeri wa Njoroge. Ngai mwena ũrĩkũ Rahabu witũ? Kinangofu. Kinangofu. Kĩbĩbĩri. Ndetagwo Mawingi. Nĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ ĩ. Ndoiga rũcinĩ rũrũ ndokere Rahabu ĩ. Rĩu rĩ mwarĩ wa ithe witũ Rahabu Njeri wa Njoroge niĩ ndakũrokera rũcinĩ rũrũ. Ngũkwĩra mũico ũyũ wa mweri wa ĩrĩ. Atĩ Rahabu Njeri wa Njoroge wa kũrĩa Mawingu Kĩbĩbĩri niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oi mwathani Ngai arogocwo, Ngai arokumio hĩndĩ ciothe nĩ tondũ nĩ ekinyagĩrwo nĩ mahoya ma andũ akega mũthamaki wa thayũ. Amen. Na nĩ tũgũkwĩra ũrĩa ũkĩona mbia ciaku na nĩgetha maũndũ maku magĩre na Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe na thengio nĩ gwathĩka. Nĩguo ameni. Na ũgĩtinde wega na ũgeithanie. Ngai wa muoya mũrathime na mũtũria. Nĩguo. Rathima ina na rĩtũre. Amina. Amen. Share your unique referral link. Get mbogi yako ku sign up wa deposit 100 bob au more then wacheze na ukamate bonus ya 100 bob for every referral on patapata.com. Refer on repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria ũkĩhe ng'ombe ciaku cumbĩ wa Vital Block ũbatiĩ gũtukania kwa mũhiano Milking Block ũgatukania na Vital Maziwa, Growth Block ũgatukania na Vital Ndama, Pregnancy Block ũgatukania na Vital Dry, cumbĩ wa Fertility Block ũgatukania na Vital Joto, naguo cumbĩ wa Meat Block ũgatukania na Vital Nyama. Nyeri, Karatina na viunga vyake. Radio Citizen inakuletea Rumba and Country Extravaganza live. Baby, lock the door and turn the lights. Pale FK Resort and Spa Marwa, Jumamosi March tarehe 1 mwaka huu kuanzia saa 8 mchana hadi usiku. Njoo ukutane nami Uncle Fred Obachi Machoka, DJ Mike na watangazaji wa Radio Citizen kama vile Vincent Ateya, Tina Ogal, Munai General. Tafrija hili litashuhudia usinduzi wa Club Transit hapo FK Center, ndio itakuwa mwisho wa mawazo kwa burudani. Tayarisha shilingi 1000 peke yake kwa kila mtu. Pata tikiti yako sasa. Rũcinĩ rwaku nĩ rwega? Rwagĩte kwagĩra. Niĩ njĩtagwo Mbũi wa Gĩthongo kuma kwa Inoro. We twaheo rĩtwa rĩaku rĩmwe wĩtagwo Gilbert ũ? Ndũng'ũ wa mũgũnda eku? Ebona wa Moro. Moro ha itũra rĩrĩkũ? Moto. Moto. Rĩu we wĩ mũrĩmi kana wĩkaga atĩa kũrĩa Moto? Ndio wa ng'ombe. Na ndirereva wa ruda. Na ithuĩ twakĩona no ũrahanga kũrĩa kware mbeca. Ndio nginya ngĩgeria kadĩrĩrĩ. Nĩ nyaka wakwa harĩa ngaonera. Akĩrĩ guo. Rĩu icio wĩna cio githĩ ndĩrona nĩ igũkũhorangĩria meciria. Thengio nani nĩ ndakena. Nĩ kwaria na Gĩthongo. Nĩguo. Halo. Mũranjũria ũtukũ. Wĩ mwega rũcinĩ? Nĩkĩ mũranjũria ũtukũ? Gũkũ nĩ kwa Inoro ĩ? Yes. No nĩkĩ? Hala ntauga gũkugĩte rĩngĩ. Nĩ ũtukũ mũno. Rĩu nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca maisha? Ndũraga kũu. Rĩu tũkwendaga gũkũhe 10,000 ciĩ haha ĩ? Ĩni nĩgetha ũkĩigue wega ũgĩtige gũkĩnegena mũno mũthuri. No kĩbungo kĩega sawa. Atirĩ thĩna. No gũkĩendaga iria nene. Nĩ sawa icio ingĩ nĩ iroka ithaa rĩu rĩngĩ. Ĩni tũtigĩcemanie thinacara. Ũyũ nĩ Cirũ wa Fausto twĩ nake. Ĩni ũguo ndũkamake. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndagĩka ĩno ndĩ Embu. Wĩ Embu? Ndagĩka ĩno. Nĩ sawa gĩtinde wega na ũgeithanie Embu nĩ njũĩ na kũu mũno Gĩkũrĩ, Mũkũrĩ, Runyenjes. Ũgeithanie na kũu mũno. Taũni. Asante brother. Thank you very much. Thank you. Tidada Yohalan na congratulations. Tidike bra.
Hala ni waku makore Embu ni araiguĩka ti mũndũ mũkenu nĩkĩ mũranjũria ũtukũ kũhana atĩa mũthuri rĩu rĩ amba warie na nyokabi akũhe ũhoro mwega Petero ucio wakata wi mwena ũrĩkũ ndi mwena wa wita tusite na uko iru nitwagĩũka rũcinĩ nĩkĩ wĩkaga kũu guku no kũruta wĩra ũguo mũnene mũno ũrĩkũ ũcio ucio nĩ mwega na nĩkuo Ngai arĩririkana nginya mawocimani na nĩ mwega ũcio ũraruta tondũ nĩguo tũmaga gwaku kũrĩo na ciana ithome nake Ngai tondũ ndarethome atoe na ndateyagĩra andũ maũthĩ rũcinĩ rwa mũthĩ auga mũndũ ũgwĩtwo Vita arangĩrĩte Tatu City anengerwo 500,000 Kenya shillings Ngai anenehe mũno na mbeca icio igũteithie na njĩra nene mũno Vita witũ Oh yes, ukiri mwega rucini ruru rwega rwa muthenya wa umuthi ningenaga muno riria ndakugeithia na cia rucini tondu nimenyaga uri umwe waria mena munyaka wa gukorwo meruhiirio muthenya wa gukorwo mena kirigiriro wa gukorwo makimenya ati riu nginyanagia hau twakinya Ngai ario hamwe na ithuĩ na ni atutongoretie na ndetutiga na thutha egwitikira tuthie nginya nginyo-ine ciake na ithu twetikira kumurumirira tuthie nginya turikie rugendo ruru mucio watugino na Inooro FM ngagikugeithia na ciothe cia giceceng'a na ngakwira Ngai ucio tumuheithie gitio muno na tumugoce muno na maundu maria mothe tugwika muthenya wa muthi reke iriri wake woneke ithuĩ twagwoho Wambui wa Githongo ndari na uru aingira gukwenda kirigiriro kimwe tu ati muthenya wa muthi tutanathie muno ni tugukorwo tunyitanira mundu umwe uria gukorwo akiona mbeca ciake bari ta riu hari wi hao gucaragio ni Jeff ni ngugeria kuhura thimu iyo endeke igwe kana ni ona mbia ciake nigetha giikari amenyete cimana gukwa Inooro ona wira wake no twende gukorwo tukiwigua we nawe umenye ni thaa cia kuigua wira waku tondu ni haria ngwitagia andu 10 ngamahe ndagika 10 ndimahe ngiri 10 na ni thaa 4 na yandigitwo na githungunyo na mandiko 10 mateni mau mothe tani magomane hamwe nigetha we utuike wa kuruhia na gukunguya rutie kundurira kare ndukijira ni mweri 26 iyo niyo njega muno ya kuhotana rutie kundurira thaa ukijiraga ni 4 ni umagarire we ni we ndirariria we mihango-ini yaku tengerera thimu yaku andike kindu gigwitwo thi hari happy bill number wikire 525 4152541 ndaiga ni we ndirariria wewe winamirire mugunda-ini aba wina muke wambe utigirire ni we yandikithie kuria kwa Rembesha Maisha tugemageria nginya mundu urari matawe onawe kuria kiugo-ini ukihata tondu uyu ira rurua ndurenda gukorwo gicererwo ni andu ta ithuĩ tiare tuwe gwakunja na tuoka nigetha tukunengererie mbeca bari na tutirenda gucoka na thutha na ithuĩ turenda tutigirire ati we wikarite haria uri ni watuika muhotani wa mbeca bari na tondu ukiri haha nigetha onawe uteithekere egithe ndukunyitanira hamwe na ithuĩ waigua ria andu aya makorwo makiigua riria maratuika ni mahotana riria maratuika mundu ni ekira milioni ciake ithatu muhuko ni amenyaga he karwimbo keho gakorwo karengwo o rimwe huwa unceremoniously getagwo gathina nake mundu akamberia kuina rwimbo rwega otaguo na ngiri 10 ingegwikira ndeka-ini teno uguo tondu ngikuthinite ni undu wa ngiri imwe no rairi utari toro ri ucoke onengerwo ire 10 ri kaita kihana milioni 3 inyitanite ndeka icio 10 ndu ihuthire wega ndugure vocha haria he 5241 Halo? Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Agnes, wĩ mwena ũrĩkũ? Mwena wa Thika, Makongeni. Wĩkaga atĩa kũu Makongeni? Ndugaga kahoteli handũ. Kahoteli getagwo atĩa? Amelis Hotel. Ke haca? Okorwo nĩ wĩ Thika Makongeni Bigiti-rĩ. He kanitha wĩtagwo CCI. Thutha wa CCI-rĩ. Nĩho ndĩ handũ habangagwo ngari cia Mercedes. Koguo na we nĩ mĩkawa ĩno mĩnene ĩno ya itonga cia Mercedes. Mĩkawa ndĩraka ociki. Rĩu Ngai nĩ agĩũka na wahotana ciringi milioni 3. Wanyu muciĩ nĩkũ? Gwitũ niĩ nĩ Kangari kũrĩa njiarĩtwo. Hanyu nĩ hau Kangari itũra rĩrĩkũ kana nĩ kwao? Gwĩtagwo kwa Mwangi Wairagũ. Beti kũrĩa umĩte nĩ ndĩimba itũ. Beti sawa. Gwitũ nĩ mũrĩmo na kwao nĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Geithia mũndũ ũmwe tũcamanie rũciũ. Na ndĩna mũthuri wakwa haha nĩ ũkũmũgeithia. Kwerwo atĩa? Rĩu mũthuri ũngĩ nĩ waigua mũtumia milioni 3 handũ. Nĩwega nĩ kũrĩa tondũ niĩ ndũrĩte ngeretie mĩaka mĩingĩ na ndirĩ ndarĩa. Rĩu ndĩmwĩraga agerie nĩ tũrĩrĩa. Akĩrĩa na nĩ ndaigua wega mũno tondũ ageria rita rĩmwe athiĩ kũgeretie matatũ. Tũcamanie rũciũ. Acio mendaga nginya kuinirwo karwimbo we ni uraigua ngwataniro i muci ucio haha ni haria tuinaga ni uhoro mwega atia
ona wegekeno andu menyumbe mwe maiguanite ni tacio uraigua we au tare oro andu ungithie gutwara moko hau uthukathukagie maundu hau ndungionerwo nafasi ni muthuri akahanga kera mutumia wani hangete ngaigua tatwara twakwa tugutoga ndugerie nae wonene nako nake mutumia akagwa hwate gutinda gitarate cingioneka ngangiurira ku angangithie kugura buroti na kumathabu mau na nimo makuimithagia irathimo mundu wa Ngai thugundu ere thiini wa ngoro yaku ri ta Ngai no akoragwo akimiona o thima ndirariria andu makoragwo mategutindanira na uhoro cio wa Ngai ndiraria no ndikire undu nguga tondu ndire maheni mangi ingihota gukuhenia uguo niguo kuri ati angikorwo wina ngwataniro njega o kuma haria haku mucii o kinya maundu-ini maku mari oreka gitumi giaku kwaga gucemania na utugi wa Ngai ndingiona tondu nake ni endaga maundu maria mahana uguo ahota gwatha kirathimo kwanyu ni undu wa gitumi kiu rucini ruo muthi geria imuikare take ni uguo niguo ngoragwo ngikwira hindi ciothe wona ndoka haha to kwira woe thimo ngwiraga geria ugerie haria we ungihota ta mundu mameriraria magora yaku ni mwararora ni ararora ngoro yaku ikairie atia hindi ri ureka maundu ona riri urangotho gikagia moko no arakuona ona riri urangoro ikarite hau uguo kiugaga ini ndingicaria ni undu njaririe mundu aikarite guku agika atia we tigana maundu mau thio carie no ere andu no ti utinda urakariire andu tindite guku manyiteirie ngoro reke andu mathie magacire thiini wa maundu mothe you never know no ko mundu ekugacira nawe utuike ni wona oro kaundu kega muturire-ini waku ni undu wa gitumi kiu milioni tigekirwo mihuko kwangi na gwaku ikarite oro hau nduri kindu ureyonera eka maundu maria magireru thie haria tugure voucher niguo ndenda kuga na mundu utakigurite ndagitari kama uara netire kuga ni uragirwo thimu kaingi na kuga ni twaranagiria nawe ri ti kuga ingiona thimu ni yaku ndacoka na thutha ire ndigure patron murithi wa kangana ni arahotanire ciake ona tungigikuhe ona uraiga ati wagite ni undu we nduri waiguika guku haiya tari ucio waigua heo ni mucwe milioni 3 ri no anga ukimuigua kuria ikundi ni ati cia macambiki ni 3 tuike twerekera mwena ucio no anga waigua ati tuthia go itura rimwe riu githe tutihiyukite guothe bururi-ini na tugatiga andu Ngai makenete turenda guka kwanyu rucini ruo muthi hari andu 10 aria njetirie na ndaika ciakwa ithiete guthie ndigaritie inyanya ne mbia haha tiri undu tanganja ni ndirona ngirwa boy leo watu wamekuja lakini mere mageragerie mere mehikahike hanini nigetha tuhote kurikia kawira gaka andu atandatu hiu hai muno ni njitagwo Mbui wa Githongo kuma kwa Inoro we twaheo ritwa riaku rimwe witagwo Gilbert yu Ndungu wa mugunda eku Moro ha itura ririku Moto riu wewe murimi kana wikaga atia kuria Moto na ithuĩ twakiona no urahanga kuria kwa Rembesha akire guo riu icio wina cio githe ndurona ni igukuhorangiria meciria thengio nani ni ndakena niguo aya mucio tuginota na Inoro FM ndona mundu gwitwo Panel Waida-ine guku mundu gwitwo Amiri wa Murungaro Michael Njogu wekura kibiri gwi mwane kifundi wa Maera mundu gwitwo Stanley Wachira wa Murata Butchery na mundu gwitwo Joseph Gathumu ngire kugura voucher mundu gwitwo Jenga wa Kigosho wa PCA Kangemi mundu gwitwo Mburu wa Kiambogo Munanda uri guku thiini wa mitambo no tigirire be thiini wa mutambo wa bia mundu gwitwo Mucobi onawe mutambo-ini wa bia sana ndagitari kama uara net na Charles Majura njira hagukinya wambo itukinyire tene Sunset wa Matara ndireho kona ni ukinyite na kuria mutambo-ini ritwa riaku ni roneka mutambo uria ndiragweta haha ni uria wa besha wa 525241 utigaritie andu atandatu twike kiundu kundu guku guikarwo ni andu megukena kundu guku andu mone makihotanira besha bari uraiga we mwena uriku njuke mundu gwitwo Muingiristi original uranjira hatiri undu ta ate ukorwo wendo ni ta irio necio ngire ya gorozine no gatinda nacio muthenya mugima ndigane nawe au akawendo gagukinyitie ri ni stage imwe iria nyingi ithiagwo ciegie wendo ndigatinde gigutica ukaroraga mbere ukona kwembe mbere yaku makiririirie ku wendo-ini kana mwe makihura mateke riu me bururi wa merirwa mundu gwitwo Bandori wa irinda geithika Benjamin wa Tetra Pak geithika na ugeithie mutumia etagwo Pislinet na yo son etagwo Gleison ndirakona Julius Murega na ngona kama UDK wa Kaibaga mundu gwitwo Mburu wa Pipeline Nyambu wa Kama geithika Roja wa Nyama Charles Kafu Susan Kuria Mutonyi we Donyi ndirakona mundu gwitwo Joan Shike Goma Market Raji ndirona mundu gwitwo Zipi Zipora Mpole ndirakona Kinuthia
Abigail na ndona mundu gwitwo Maina Kibogoyo Mathenge wa Ji mageithika muno Dennis mwenda siasi haya geithika muno ari mundu haha oranjira egwitwo muhecu wa miri wa Murungaro Mzenda Mberi geithika muno sana mundu haha gwitwo Kariuki Mucubiko kwenda gweithia maigana we haya hena Buda wa Mai ndona mundu gwitwo Joseph Gathu Muiro wa Nanyuki mundu gwitwo Isaiah Nyuguto wa Maso wa Kamwangi ndona mundu gwitwo Muriuki wa Nyamatamu ndona Unique Boy Muigai wa Mwangi geithika muno andiraiga ngugeithie rucini ruo muthi ungimenyaga ni urahangania na voche yo nigetha tutigakirute wira wa gutinda haha au ndona twatigaria ndagika 5 tu na nigwetha tugukorwo tugikunengera mbia ciaku nawe ugikorwo kihiuha mundu wakwa hari andu 5 hau ndo ndirenda ukorwo giukira mundu gwitwo Jacinta Margaret kure mwena wa Kiganjo Thika baba Kaloti geithika muno ndona mundu haha oranjire gwitwo Eliza Kariuki ndakuona mundu gwitwo Macinari wa Roko 14 hari mundu haha gwitwo uri twari muthuri wa Kahata Gatundu no thiri ni Kaloti kana ni Gatui haya ni uri njira wega kana undumire ka voice note nigetha ngaigua gagwetagwo atia karitwa gaka ndiga gitinde handation rithitie ningi na ritwa no agikorwo ndirahota gukwira Kahata Gatundu ri hau ni okie ngatheirie agikorwo gikuni uraigua wega mundu hangaire ndungindisa na kunjira ndiratamuka wega na githungu Franco akaibaga how are you Elda Divore geithika muno ikure mwena wa Mathira Karati na Unix Kimani geithika Joan Shikego mama Kitaraji etagwo Thika Diva ni ndona mundu ya gwitwo Roger Simiu geithika mundu gwitwo Buda wa Mai Grace Mungai na turageithika tukiguraga voucher hari he 525241 tondende gikinya na thate vai mundu mwakorwo ekereirwo bia ciake ni turaigua na ndereva mwe wa Yushop kure mwena wa Thika he mundu guko na ciringi 10,000 thai cia raka yake uragia ni na kuno akaiga kengerio gwa mbui wa githongo araiga no ucio niwe ndiroka gwikirira bia ndegwa wa Nyandarua geithika na mundu gwitwo Matwa Kikuyu Gatune mundu gwitwo Fastman wa Nduthi geithika Susan Kuria geithika mundu gwitwo Bro wa Pipeline ndirakuona mundu gwitwo John Gari wa Hema Devi wa Timboroa ndakuona kijana msafi na mundu ya horanjire gwitwo Karaja Blacki Marites Kim wikore mwena wa Demuru geithika muno ndakuona mundu gwitwo Karaja Blacki Jared Ure Matureti geithika muno sana hari mundu gwitwo Mary Hector ndakuona mundu gwitwo Wanjiro wa Maina ndona mundu gwitwo Muturi Patrick geithika muno Muturi ni aranogora ati wa boy iyo bisa ni ya tene tene muno ngendia kurikio guo gwenda nguga Devi wa Mbui manigeithika wega kuhoragira rimwe wa Mbui haya he mundu ya gwitwo Julia Nduati ndakuna mundu gwitwo Wanjiro wa Maina githi hari ha Facebook live by the way twi kuu ni ugukorwo kiona ya thaa ici tengera ho hari ha Inoro FM ni ugutukora kuo hari mundu ya gwitwo Ithira Njoroge Generator Mzee Lining Shicks Justin ndona mundu gwitwo Joseph Kive wa Ngige ndona mundu ya oranjire gwitwo Daniel Fudi wa Dakainde Karanja Liz na mundu ya gwitwo SK Nyuthe wa Ndiguoko mundu ya oranjire gwitwo Devi wa Tiboro wa Kariuki Mucovi ndona mundu gwitwo David wa Boyman na mundu gwitwo Philip Kamawa Zimmerman Cecilia Ndungu mundu gwitwo Gaspar Skyper geithika muno sana giceha wa Njoroko geithika Macinari wa Roko 14 yukia geithi ciakwa na tugure voucher riu hari he 525241 na dakika 33 mundu gwitwo Steve Touch Muigai geithika wikure mwena wa Githumu Kandara Tez Richa kijana msafi mundu gwitwo Kevin Kinoti wega koromone Meru Fideli Zero go geithika muno sana ndona mundu ya horanjire gwitwo Esther Rustgal Danches geithika muno sana na ngona mundu ya horanjira ritwa riake ndimwite Steve Touch Muigai Tez Richa na rata kwa ingi muno aria magerete kure kwa Inoro FM ndiramucokeria ngatho nyingi na tugiukaga tondu riu ona ciatigara ndagika 2 ni wega ngakorwo ngihiko nani na tumaundu turia tungi twi mbere-ini yakwa ndanyambe riu thie buruguto oginya kuria kwi ndumiriri 2-3 iria ikuhota gukorwo igituteithia muno rucini ruo muthi no igwa andu marakorwo nginya ni mbia metoro nginya mundu akamberia kuga ni tene muno wanjukiria tene muno no andu aria tukoragwo nao thutha uyu no tugagikena tugagatha Ngai tondu tucemanagia nao ketwambe tukorwo tugiciria oro wa patapata waigua ngikinya gwa patapata ni kuga riu ni guka ndiroka nigetha twambe turikiririe haria nyambe gwikirire mbeca ciaku cia mbere na ndiraiga uguo ndina nganja koguo gerio hiuhe geria riu hiuhe haria he mucie wa utugi no tana pay bill number 525241 ngirekania na ndumiriri ici ni njui ni gukorwo nyonete andu
atatu aria manjigite haha stage ni andu atatu ina daika 34 daika eno ngi ni mbeca ndirekira ciringi 10,000 na no uranjigua no kirite oro hau reke kwage gukorwo ati ni ugutigwo tari mbia riria andu angi marathi na mbere na kwihotanira andu ni mathiete na mbere na kwigwatira bonus mubango-ini wa pata referral ndugetekere gutigwo na thutha tumira rataku link ya pata mere meandikithie maigirire na mathake ori uratumanira links nyingi no guo rakorwo na mieke mingi ya kwihotanira bonus ya ciringi 100 hario link iria watuma kiumia giki na ni kiumia giki ni kirira na kiria kingi na kiu kingi na kiu kingi hari mundu acomokire kuria gwa pata na 700 maithatu ahuthirite ciringi 140 muthako ti mwagiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 na pata.com ni jitikirie nega telefone BCLB license number ni 447 tume hau tuthie kuria gwa shabiki ona kuo kwina uhotani munene muno uroneka tondu ira gicokirira murumo munene muno makiria nawe ugakihotanira makiria ungiguthuka kou mweri wa wendo tanatirihwo ona no tuike muthaki na muhotani mweri-ini uyu kiumia kiria kingiri Brian ainukire na 500 agikuo na ndege ni ya shabiki avieta na akigurirwo dina mukawa-ini umwe wa riri guku Nairobi beti yake igikirugamira macio mothe Jeni Wadirango na Rumoro na akere hotani ya ciringi 500 na no turacaria muhotani wa ciringi 500 wa kiumia giki na tumutuge na dina ya mukawa wa riri guku Nairobi na oho akuona ndege ya shabiki avieta na ndukariganirwo wakinyie the highest multiplier wa oitha uramukira ciringi 1,000 gatagati ga thaa 3 nginyanagia thinacara cia hwaini ririkanagio thigeke kirathakwo ni andu makinyetie miaka 14 na guthi na iguru BCLB license number ni 428 twaima hau tuthi kuria gwa Citizen Duka riu ina daika 36 wika gucererwo wa boy kendikiaga kamwe nigetha njuke njike draw yakwa ya mbere Kenya bengu tware hari okugura kanyamu ngiruma daika eno no tucebecebe uguo twagutindikanga mathaa yo hinya *487*5# oho cagure package eno eretwo Delhi ni uguthi ukore ni makona kindu gwetwo breakfast snack pack ha ni ugukora hena idathi hena itumbe na hena thambutha icio kenderio ciringi 95 handu ha ciringi 110 ona no kiugo negererio lunch pack ni wekora una bowls na soda neno kanegero na ciringi 145 handu ha igana ria 69 hinya *487*5# when ugucagura duka ya quick material uguthi kwa indo ciaku no ukorwo ugurire no karihira haria thimu-ini yaku tondu wi thiini wa Citizen Duka your home of discount na kunde kuo kuherwo discount ya maundu macio muthura igwa gikwirira we ina 37 mwana wa muthamaki ngoja oya reke twike draw eno ya mbere nigetha twambiririe tabarira itu ya muthenya wa umuthi na tuthie haria kiugo-ini tondu niguo twendaga hau no twendaga kwanjiriria na tutibataraga kuiguithio ati ka tubatie kwanjia na Ngai ni kumenya na gutaukwo na kuo ndo cio hau niho twetereire uko tukiambiriria mwene thimo tukire mwenye simu sisi tumefika Douglas ni ndio yo we wetagwo Douglas we kuna nie jetagwo Abui wa Githongo Irogo ate Irogo wao Irogo wao ati wetagwo Douglas Irogo wao wa kiugo we ku mundu wa kiugo Nyandarua mwana wa Matindiri o Matindiri wa kiugo okay ni atia wikaga Nyandarua mwana wa Matindiri okay ni atia wikaga mwena wa Matindiri Nyandarua we anga tu ukire muremi ni kurima ni ma urimite ki riu thutha uyu riu le twahariria migunda Ngai ni mwega tondu ona ukiharagiria hawe na 10,000 iria igå ciakiuma kuria kware mbeca maisha ndakena muno na ni munyaka waku wa rucini na wa gukwira mwaka no ukwagira ndakena muno aya haya we Matindiri no njirirwo ni nako kou kwa igwika kwina ruhuho ta ruria rwa itura ritagwo Magumu hau ni ndaigua ni haria wiraga mundu weri witagwo ithe wao njitagwo
wetagwo ithe wao ukamenya ucetagwo ithe wai riu handu hongu ri ukamenya ni tukugiananga ni undu wa network. And in the interest of time ndirona twatigaria ndagika 21 twambe tutirihe ithaa ria mbere na ritingitirihwo tutathomete kiugo na tutingienda tuthii uguo tutainite tukenere Ngai witu na tumugoce tondu ni atwikite maundu maingi mega na makugegania. Ona gwatuika ithwe ni twakorirwo tugitua andu matariega ndakwirire Afrika Misiri ri ndiakuona Misiri ri ukuretagwo Egypt. Afrika yo ikaine kana andu aingi mamitamburaga ta Misiri. Guku ni gutigarite andu athaithi Ngai muno no kiria mekite moire murengeti makihumbira magikoma anga mambiririe kuigua na karugari tari kanini makaigua tari gekega magathi uguo magacoka gwikoranga ni mahitirwo ni toroni anga ni karugari gaka ni magiirio ndugu nako muno we riu kiria gitukorete ni urugari muru muno wa gutucina ugacina muhuko witu ugacina mwihoko witu ugacina njiarwa citu hatiri kindu kiraikara na njira iria yagiriire tondu athaithi Ngai ni marekereirie guthie kuhitanite na no Ngai ni augite kuma kianjiriria ni kuri njira ya andu acio athaithi Ngai muno aria makomba riri ingi ya Kushi mangikagerera ni makangora ni makanyona na mothio mao ni magacokwo ni thayo ringi na ni magaikara mari andu akenu keri ni undu wa gukorwo maririkanite njira ya gwakwa riu yo niwe turigite na nikio turageria kuthira formula ciothe nginya rimwe ukarigagwo mwathani uguo noguo tuona twike uguo noguo tuona twarie rimwe ni urathie handu ukaigua nduma uria maria ukona andu mangikorwo makinyararika na matiranyararika tuhu tondu no maundu maria mareka no makwinyararithia na matiranyararwo ati tondu Ngai ndoi ni arekete tukinye hau tondu ni twaregirie uhoro wake no turenda kwirigithia njira ya gucoka gwake. Andu aya athaithi Ngai aria mwakomire ri mutiukire mutiarahure ba mutiarahuke kai bari no yakakara mukurekethie na mbere nginya ri kana mukwenda kuwa mutirora ri bari yakakare kuretwe rikuo katari kio turoneka tugika mawogogo handu hatwiki undu murumu ate itua rimwe kana mwario wa mundu mwe waiguika umanite na guku turi ugathingithia no ti tondu niwe urathingithia ni tondu thamaki ni tucokeirie mwene tukenda Ngai atuthamakire nigetha ithue na ithue tugakorwo twivungitie twi bururi-ini uyu wathi thiyothe ni iracakaya ni tondu kuria guothe kuonagia thaithi Ngai makomete o uria gukometwo guku gwitwo Misiri atirireni Agai tutirerwo tucoke kwa Agai tiguo turarerio tukerwo o muthenya agandaraiga ni akariganirwo ni macio mothe tumwikite na macio tumwihitie tungikana mutwarira magongona make ndamagweta kararama ndamagweta ukaiga mau ni makuru ndamagweta ukaiga macio ni mathirire ndamagweta ukaiga riu twe maundu-ini mangi meru ona uri urageria kwigiritania nake aragukana rucini tene na we ndari undu no mwe wa ithe eheretie koguo ndukae kwigereria ati we riu uthie njireria njega muno thaingi ni wega ugathomo kwo kiu uthomete nigetha uthomithio ni Ngai na gwithomithirie kugerera roho wake mutheru nigetha ugaikaraga ukiguaga ona riria uratarwo ona riria uraheo kiugo kingi kuguna otherwise uguo thiete na mwiro waku na njira ciaku ni turakuona tondu uhoro waku ti muhithe hari ithue ti muhithe kwi mundu uria wenda gukorwo agituiria na kenda kumenya ngatheti cia na iguru nacio ri iroiga atiriri ati Amerika ni wakomire were nguretwo kangurwo indo ciaku ciothe tondu warekereirie bari ya kakara ethio na mbere yuke kumamiririe ri wega biu riu ne hinde makinyete maguguthekerera ni hinde makinyete agukurumaga gwakia na gugatuka tondu ni marona atiriri maratuire makenagirira mwigangaro ucio waku no riu mwigangaro ucio waku na mwikiriro ri nduri handuri na Ngai ni arenda gukuruta bururi-ini ucio wa gwituaga wina mwigangaro ucio munene na mwikiriro ucio munene ni arenda gukumira andu aya maroka gukuruma rucini no we tondu wituite mundu tangienda kuigua kana guthikiriria ri kirore kuri otwarite andu aku kirore kuri othire kunyamarikira kirore kuri uranyarirwo ni maundu kai wendaga atia ni toro nginya hindi ndwarahuke ko taraigua mugambo wa Wambui wa Githongo ko taraigua mugambo wa Ngai ugikwareria rucini ruo muthi ugakwira wake up ni ukomire muno ni urekereiria mawira ma Ngai mathukane muno riu twara mahaki make mucokerie magongona make watunyirwo na njira ya gutunywo wari oroho na gundu guku kwererirwo ro kahora ugicoka ugitigwo kumakitia andu ugicoka ugitigwo gwi bururi wa kurorwa andu makaigua kiha makainagia mitwe ni undu wori othire urite ndirona tugika mawogogo ngarakara ndirona tugika mawogogo ngaigua uru no ngacoka ngaiga atiriri ni ndakeigua uru no sawa arafu riu guteithio no ni nanie ngaiga atiriri inya wakwa na mwigitio wakwa kiregiriro giakwa mwihoko wakwa ciothe ndicigite
harĩ Ngai na tondu ni ari njira cia gwake na ndari ona ĩmwe atuhithĩte ri no kwĩyũmia tũreyũmia na tũgetua imenyi tũhũrĩ. Ngai reke andũ arĩa megũkũigua makũigue naguo nĩ njũĩ mũgambo ũyũ harĩ ũrĩa wathĩrĩirio wa kũigua nĩ amenye ũrĩa gwĩka tondu ihinda nĩ ikinyu rĩaku warahũke. Angĩkorwo wĩ mũthaithi Ngai kũna warahũke ũthaithe Ngai nĩgetha maũndũ macenjie matige gũikara ũguo maikarĩte. Ũrũgame ithenya-inĩ rĩaku tiga kuonaga arĩa angĩ magwĩte mathenya-inĩ mao na we wagũire rĩaku tene o muno ũkĩra rĩu nawe ũrũgame ithenya-inĩ rĩaku nĩgetha muuge waku na mũgambo waku ũgĩe na mũcamo ũgĩe na mũrurumo ũgĩe na Ngai thĩinĩ waguo nĩgetha ũkaigaga ũndũ ũraiguĩka ũkahota kũrũgama nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wa njiarwa iria igoka. Wathire atĩrĩrĩ tondu rĩmwe mũndũ nĩ oragia mwatunyĩte Ngai mahaki make mũgĩka atĩ no waigire ũguo ugaga nĩguo kũrĩ wathomire ha ũkĩrwo ndũgacoke gũtwara rĩu rĩ interpretation yaku no rĩo gũtaũragĩra rĩ nĩyo rĩu ĩgũtinda ĩgĩtũtica angatirũhĩa one nĩho tũkĩrĩ tũkeyũrie maki ma Ngai mathire kũ atĩ tũkĩrwo nĩ kwagĩire rĩmwe ũthamaki wa kĩrũhi nĩkĩo gĩtagwo beberu tita gĩthenge ũguo ũyũ ũthamaki ũkĩhana ta wehanda ũkĩrũgama ũgĩthegea ũkĩgĩa na hinya mũno. Rũhĩa rũmwe rũrĩa rwarĩ mbere rũkiunĩka no nĩ hacokire kũgĩa kahĩa kangĩ kamwe na gakarĩ na hinya mũno na thĩinĩ wa njĩra iria ciumaga rũhuho rĩ na nĩ njĩra inya cia Ngai rĩ nĩ gatambũrũkire mũno na gagĩtonya thĩinĩ wa kũndũ gũkũ gũtirĩ kũndũ gatarĩ karũhĩa gaka na hinya wako na keihũrĩtie kwĩihũria gaka nĩko karũhĩa karĩa gakuĩte mbarĩ ya kakara nĩko metirimagia nako na magĩthiĩte tu hau tianga tondu we nĩ woire mũrengeti ũgĩkoma rĩ njiguaga makiuga na gĩthũngũ nature abhors a vacuum. Koguo angĩkorwo hatirĩ handũ he kĩndũ kĩingĩrĩte hau rĩ no nginya hangĩingĩrire roho ũngĩ ũrĩa ũtarĩ mwega ũrĩa ũkoretwo ũgĩthamakĩra andũ a Ngai ũrĩa wonetie andũ mekage mũgarũ no ũrĩa Ngai akoragwo akĩenda one wokire na karũhĩa kau na nĩko gaka gatheremete gagathiĩ mũno tokorwo karĩ nginya gũkũ rũrĩrĩ-inĩ na njĩra ndikĩru mũno gethecete kuo na gakarũgama nĩkĩo ageria kuga nĩ ũkerwo tigithie nyamasa aya tũgũgĩkira no ti rĩngĩ nĩ tũraiganirie rĩu gũkira koguo nĩ kwaria tũkwaria gaka karũhĩa rĩ athira akĩgũithia njata cia Ngai ndũgatinde wĩcaria kũnene ndĩraria ũhoro wa athĩnjĩria Ngai arĩa ama ndĩraria ũhoro wa anabii a Ngai arĩa ama ndĩraria ũhoro wa arathi a Ngai arĩa ama ndĩraria ũhoro wa gwa Ngai tondu nĩ arĩa ama ndĩraria ũhoro wao na ndĩrongerera ama tondu aingĩ arĩa mekuo nĩ gwĩthokia nĩ gũthiĩ na mbere na kuga maũndũ mao nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩkĩrĩra o magĩkũngũagĩrwo gũkũ ũguo mwena nĩ magũithanirie na thĩ maũndũ ma Ngai magĩtunya Ngai mahaki make ma njino nĩkĩo rerwo rĩu nĩ ũgũkĩra we mũthaithi Ngai nĩ ũgũtiga toro karũhĩa gaka gatingĩtũra kebũngĩtie nginya tene nĩ ũkũreka nawe andũ a Ngai marũgame me thĩinĩ bũrũri ũrĩa Ngai amathurĩire mũtuĩke nĩguo wao na kaũndũ gaka kahanĩka rĩ ona Danieli akĩmaka agĩcũrania atĩrĩrĩ na rĩu karũhĩa gaka rĩ rĩu twĩ haha tũrĩ ona ithuĩ noho tũrĩ karũhĩa gaka rĩ gegũtũtwara na rieng'i no nginya rĩ nĩguo Danieli rĩu aramaka na akeyũria no nginya gũikare o gũikarĩte no nginya andũ maikare makĩrumaga Ngai no nginya andũ maikare magĩkaga maũndũ marĩa mekwenda marĩa Ngai athũire makarakaragia na makaiguithagia roho wake ũru o mũthenya no tuko agĩthiĩ oro ũguo akĩigua araika Ngai maiga atĩrĩrĩ atia kũria gũgũikara nginya rĩ nĩ motukũ kana mahwaĩ-inĩ na marũcinĩ 2,300 igua rĩu ndĩraria thiomi cia thirwa 2,300 nĩguo gũgũikara rĩu ndikĩũĩ kana nĩ twambĩrĩirie andũ a Misiri gũkorwo tũkĩarahũka ndikĩũĩ kana matukũ maya 2,300 rĩu nĩ mathiru tũmahũrĩre ngengere twarahũke tũrute wĩra wa Ngai ndikĩũĩ kana ngũkorwo ndĩ woika ngĩanĩrĩra ngĩra andũ a Ngai tũcoke ikwamba na tũmũcokerie magongona make na mahaki make karũhĩa gaka kamũtunyire rĩ no nginya kangĩkorwo kagũithĩtio na thĩ nako gũtirĩ kĩndũ kĩngĩcinda Ngai hinya koguo na karũhĩa gaka gatimũcinda hinya nĩ ithuĩ aruti wĩra hamwe
na Ngai turegete kuruta wira witu ario haria no atweterea nikio raigua gitwira athaithi Ngai aria mari kuria barire ngi yaku ciukirai kumwaurunjukiire ukirai cokai na guku na munjokerie mahaki makwa mutigacoka gucondoka ringi mutigacoka gukorwo mugiukirirwo ringi ni acio maramukirira no athaithi Ngai no toro no kungorota metereire bari yaka kare matongorie na kaimwe na haroi ingi gutongoria iki ationgi otigerie ehune ecoke kuhure mateke ake ngwe cigo ici cie thiini wa Danieli nigetho cigue wega nigetha uigue mahaki ma njino makigeire ku nigetha wiuria ati karuhia gaka ri what be this nigatui gaka nikariku gaka getugiriti uguo karetugiria tondu wake njagite guthaitha Ngai niki hakwa kiumbere ni mariku ingivataire gukorwo ngirwo nigetha menya kuria ngurumirira ndi marute nigetha wira wa Ngai utuike ni waruteka nigetha tuhonokie njiarwa citu turangire bururi witu turangire bururi wa thi tondu itoini cia wigwateire karuhia gagatherema gakagia hinya aje sasa gatangi gicinda Ngai na no karigwa kende kana gatiende Danieli ni 8 muhari ni wa 8 toikurukia uguo ginya muhari wa 14 nakio kiruhi kiu gigitugeria makiria no riria kiageire na hinyari ruhia ruu rwakio runene rukiunika na ithenya riaruo hagikimera hia ingi nene inya irorete miene ria yothe huho iria cia matuini ihurutanagira na riri rumwe rwacio rugicoka rukigia na njiaririra ya kahia kanini na ruo ruhia ruu rwa njiaririra rugicoka kuneneha muno rurorete o mwena wa guthini na wa irathiro ona bururi uria muthaka na ruo rukiraiha rugikinya o mbuto-ini ya matuini na rugiikania andu amwe a mbuto iyo nao makigwa thi na ruo rukimarangiriria thi ona cio njata imwe rugicikia na thi rugicirangiriria ona cio ningi rugicoka rugitira mutongoria wa mbuto iyo ya matuini rukimutunya mahaki make ma njino maria matuire macinagwo muthenya o muthenya na kio giikaro giake kiria kiamure giking'aurwo ningi mbuto iyo ikineanwo hari ruo hamwe na mahaki macio macinagwo muthenya o muthenya ni undu wa mehia na ruo rukiguithia uhoro wa manathi rugicoka gwika o uria rwiendeire na rukigacira ningi gicoka ngeigua muraika akiaria na muraika ungi agicoka akiaririria uhoro akiariria ucio waragia kimwira atiri tuthie ha wejie no wengi tuigua ria raika marera na haha maundu makioneki kiu megutura nginya hindi ati mahaki ma njino maria mahuthiire gucinwo muthenya o muthenya magage gucinwo naguo waganu uria wagukiria ihoru uture oho na kio giikaro kiria kiamure giture kiri o kirangiririe thi o hamwe na mbuto iria ya iguru nake agicokia kiuga atiri no muhaka guture o ta uguo gutarie nginya hathire marucine ona mahwaine 2,000 na 300 na riri ihinda riu ria thirari niguo giikaro kiu kiamure gigacoka gutherio niho twakinyia athaithi Ngai mwiha matuko mau ni muramatara ni kuma hindi karuhia gaka gatwikire ni kamera hinya kenaguo kaguithitie na gakaguithia nginya mbuto yothe ya iguru ona njata ciothe ri kawekwa chini kakara ni arira matuko maingima nacio ciumbe cia Ngai ciathi hinyiririkite tondu ri gwika mugaru na Ngai ukoragwo wihothete gwa ithe wanyu mucukani na wira wa mucukani ni mwene to kill kwananga kuraga kwananga na gwika atia ona erikio ciongi maundu macio nimo matukorete nituragitwo ngoro miri andu ni makuite thamiri ni nguo mikire itu ya turi athiru turi andu anangiku tondu kuria twaheirwo tuikarage turahonio na irio cia rita rimwe ti uria turariaga matatu riu tondau ni twathoma muno ati ona no waigire turiage matatu tigai ndeto nyingi na mwikiriro ta wa thubu wa marenge cokai kwa Ngai inywe na inywe mukomete ri okirai arahukai inywe athaithi Ngai tigai gukoma ihinda ria toro ni ithiru na ngikorwo rataroko na twi hindi ya thuko ya 2,159 ri kiambi kwarahuka tondu Ngai ni eguka na ni egututhamakira
na ndegũtũre muhote nginya tene na tene nĩ arekete andũ ake materemwo wega 2300 motuko na marucinĩ magĩthira-rĩ nĩ woreranĩra gũcoka ũkwenda gũkorwo ũgĩka atĩa we na wĩ wakĩruka gĩa thaithi Ngai ndũmenye ũyũ nĩ Ngai na gĩcoka gĩake ti gĩa kũhotwo nĩ icoka ici ingĩ ũrona gũkũ ona ngũrũro na tandũ marĩ thĩ mũno-rĩ ndũhorere na nĩ ũkuona Ngai akĩruta wĩra wake gũkũ wĩgwatĩire ũgathondeka nĩwe ũriugaga-rĩ ndũhorere wone Ngai ũrĩa arutaga wĩra wake na nĩ ũrĩ mũtambũra na nĩ ũkamũinamĩrĩra amũkĩruka kĩrĩa kĩngĩhota gwĩka ũguo nĩkĩo agatigaria we mucini wa tugino tana Inoro FM. Thank you muno mundu gwetwo Solomon Ng'ang'a rwimbo rugetwo niwe Ngai noguo niguo kuri na waiga ne waiga na waruma ne urumaga na nducoka kwiricukwo waiga ne warathima urathimaga o kurathima guku ni muci wa tugino tana Inoro FM karuhiaga kurutete atia hihi
tondu kau niko hakoragwo akire mathina maya mothe karuhi agakwiraga wiki atia tondu niko kau karatuma andu mage gutia Ngai no karatho mundu agokia no nuriku hake wothe nginya andu aria megwitigira Ngai makoria niwe nginya hindi guguikara uguo nginya hindi muraika no araigua agokaga kwira atiriri ona matuko ngirigiri na magana 3 wona mathira ri hau no nginyanagia hakagia na kicenjia na undu wa gucenjia na reke ngwire tiga niwe mucerere andu ni moe ni gucenjetie reke ngwire wona waikara uguo ikarite ndagika ya mwico ni ukagia na merirwa riu wenda na ngoro yaku Ngai waku kumwenda na ngoro yaku ni kuga ni wori mathaga kirira giake ti hotera gutinda ukireherwo ni mundu matha Ngai na ngoro yaku yothe na ni uri muonaga ni onagwo ni aria mamucaragia na kio kayo menya ni thaa cia mohoro mundu wakwa mbona hivi niukaga Ngai ritafuthaga nyitirira oro hau twambe tuthome mohoro tondu ndirona thaa yakwa ikinjira niwe mathaa mathiete guthie ni hindi cihandite wega thaa 5 rucini rwega guku ni mucii wa utugi notana Inoro FM turathie kuria kwi mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge no ni roko cerairwo muno tamakamukitie andu eri andu anana muraiga mwe stage iriku ni mukugerageria hiu hai nigetha turute kawira gaka gaito au kunengereria mbia nacio ngoro citu cigwe ciganire sawa sawa ni thaa 5 werino ni ceceni ya utugi notana Inoro ucio wothe uri Inoro ndutuhagia tuhiu isitikuthini uria kuri nutoi Inoro ucio wothe uri Inoro ndutuhagia tuhiu Inoro rucini thaa 5 cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo murimi umwe itura-ini riakaga mwena wa Karaũko ria kaunti-ini ya Nyandarua aratara hathara thutha wa ng'ombe ciake igĩrĩ kũiywo na gũthĩnjwo mbere ya nyama ciacio gũkuo nĩ andũ matoĩkaine. Ũici ũtabanĩtio oro rĩrĩa aikari makoretwo magĩteta kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Nguri aratarĩria. Ona thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kugathika watho wa kugiria ukui wa nyama mathaa-inĩ ma utuku, ciĩko cia ũici wa mahiũ cithiĩte na mbere gũtabanio. Shosho moitora-inĩ riakaga ariwe wa ica ikuhĩ kũiywo ng'ombe ciake igĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ angĩ tũingĩragia thĩinĩ wa gũthi security teyo magakorwo thĩinĩ wao nĩ aici, no ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũkwenda kũbuatwo mũno menye mũta thirikari tũmenye ng'ombe ici kũrĩa ciarora tondũ tũtingĩenda gĩko ta gĩkĩ rĩngĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ. Ng'ombe icio cirathĩnjĩirwo nja ya wabici ya cibũ na nyama cirakuo na gũtiga mwene na kĩeha kĩnene kuona nĩcio cirakoretwo cirĩ mwĩhoko wake kuona mbeca. Nĩ mũtumia wa ndigwa wakuĩrwo ng'ombe icio na rĩu ona harĩa rĩ ndarĩ handũ hega, ona mũirĩtu wake rĩu nĩwe ũkĩraga gũkama tuheo thigari haha hatirĩ thigari nĩ mokĩte magicoka magĩthiĩ rĩu na nyũmba iho tũtiteithĩrĩrio na ithuĩ tondũ hinya mũno kũhotekeke atĩ arĩa marakua nyama ici nĩ itũra rĩrĩ nĩtũiguĩte ruo rũingĩ mũno tondũ icio nĩcio ng'ombe iria maĩ matharehokete nĩcio arakamaga. MCA wa Karaũ Daniel Gĩtaũ agĩkũmithia gĩko kĩu nĩorĩtie maabitha ũgitĩri gũtigĩrĩra tabania ya wĩkinaĩ ũcio nĩ maikio ngono na mahingũrĩrwo thitango na oho mathingatithia watho ũrĩa wĩrĩga kwanĩrĩrwo nĩ gavana Kĩarie Badilisha. Na nyama icio no irakuo ũtukũ ũngĩthiĩ haha Njoroko hena road block na nyama icio no cirakuo ũtukũ. Nĩ ingĩhoya gũkũ Karaũ tũtirĩ na security, tafadhali nĩ tũheo security njega tondu makua nginya ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo. Kuo thirikari tũrorei mwena wa Kagaa tondu kwĩna security tarĩ njega tondu andũ acio marorũra thaa 8 cia ũtukũ na nĩ tũgirĩtie pick-up iria cirakua nyama. Watho nĩ tũrahĩtũkirie thĩna wĩhe security na nĩ tukio tũrahĩtũkirie watho ira gũkũ Nyandarua atĩ gũtirĩ mũndũ gũcoka gũtransport nyama ũtukũ tondu nyama ici ira transport ũtukũ tũtiramenya kana nĩ halali kana cia kũiywo.
ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Itoigire gũkũ Nairobi kũrĩa nĩ gũtumũkĩte ndũgamano gatagatĩ-inĩ ka ikundi igĩrĩ cia mũingĩ mwena wa Mathare makĩgucanĩria gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda nĩ thutha wa gĩkundi kĩmwe kuga mũgũnda ũcio nĩ wao. Aikari makiuga igithia acio marahũthĩra maratathi ma ngungo makĩenda kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio kĩa hinya, na borithi nĩo mararangĩra mũgũnda ũcio nĩguo kũgitĩra kana kũgiria ngero ĩngĩyumĩria gatagatĩ-inĩ ka ikundi icio cia rĩtwa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jathani Kamau aratarĩria. Ndũgamano nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ ka ikundi igĩrĩ cia mbeũ njĩthĩ mwena wa Mathare gũkũ Nairobi ĩgiĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda. Kũringana na aikari magĩtongorio nĩ Kamande Juma maugĩte kwĩna ikundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩrĩtie arĩa marenda kweheria rũna arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra kĩharo kĩu hamwe na gũtabania wonjoria ũtiganĩte. Wale vijana wamekaa pale more than 10 years, hakujawahi tokea vita, hakujawahi tokea nini. Nyinyi mnakuja leo mnasema hapo ni kweli. Hao mpaka wanatoa vita, wanakuja wanasema ni lazima nyinyi mtoke. Ai ndugu yangu, unajua saa hii ni lazima tuogope Mungu. Tukitaka kwenda mbinguni lazima tuogope Mungu. Kenya watu waogope Mungu, wawe wanasiasa wasikuwe wanasiasa. Na nĩ tũtũire tũrorete kĩwanja kĩu tondũ nĩ nyũmba citũ ciatinirio kĩndũ gĩgĩtigwo nĩgetha ciana citũ cionage gwa gũthakĩra. Nĩ hokĩte angĩ magatuĩka matirĩtũmaga ciana citũ ithuĩ aikaria gũkũ cituĩke cia kũrutĩra wĩra wao hau nĩ ũndũ he kĩoro gĩthambagĩrio ngari na kĩendagĩrio maĩ. Rĩu nĩ tũrarĩ na bara nene mũno tondũ nĩ tũrũĩte ona ciana citũ. Kama hiyo project unasikia tunasema ya choo, hiyo purpose haikuwa imejengwa choo, ilikuwa imejengwa kama changing room to the home and away teams. Tukaona saa hii hakuna hizo matimu kubwa. Hiyo maji unaona inatoka hapo ni sisi tuliweka, hatukuwekewa na kanjo. Mifereji ni sisi tulinunua, tukaweka hizo vitu zote kama manpower yetu kama community. Tukarudi tukaona ni vyema watoto wetu. Nĩ ndeto icũgĩire wagagu na gũtũma maabitha a borithi kũingĩrĩra gatagatĩ nĩguo gũtuithania ndeto ĩyo. Ona nĩ tuma na borithi gũkũ na nĩ twaria maũndũ mothe na twauga ũrĩa matwĩraga thutha wa kũgera ngero matwĩraga mutaenda wapi na tumewashipisha. Kuna watu ambao wenyewe wamekuja na pesa, wakiona wanatembea usiku na magari, wakiona sehemu yoyote wamepaki. Hii ni mabarua zile gushi. Kwa nini wanafanya hivi? Nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra ndeto no na ũbacĩrĩri nĩguo ũma na kĩhoto kĩa ene kĩharo kĩu makorwo makĩmenyekana. Kĩwanja gĩkĩ twairwo nĩ Waiyaki na ngũmba rĩrĩa arĩ mĩa na ndururu wa Kĩboro nĩo matũrehire gũkũ na matũheire na nĩ tũkĩoka Natharĩ karĩ o hau nako marauga atĩ moya kĩwanja kĩu maka megũcoka moke Natharĩ tũkũrora kũ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathani Kamau. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka ithathatũ nĩ ngũhũndũka na matomo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigire iharoini nani the Super Lady mugure wa Karuiru apitika cia Harmony Cup wardini ya Elementaita girigiri kaunti ya Naikuru irakorwo ikirekaria quarter finals gatano gaka kuria kiharoini gia thukuru wa miti mingi. Star Boys magakorwo magithaka na Munada na White Rhino makorwo magithaka na Karen na kwa Divai Primary Jubilee makorwo magithaka na Real Madrid na Shine Boys matugane na Tiger FC. Itanya inene ria betika ici ikoretwo ari guteithiriria hari ukuria wa iheo na tarada oro umwe na guthara anake na iretu kumana na mitugo itari kiene na hurumwe na unyui wa njohi cia ibango no huthiri wa dawa. Agananie ici menyiretwo ni mundu gwitwo Manyanga wa Tagitano kuma mwena ucio wa Elementaita. Nayo timu ya bũrũri ya Nyarari gabira Kamagũrũ Harambee Starlets matafanĩtie meharĩrĩria mao marĩ bũrũri-inĩ wa Tunisia mbere ya ngucanio yao na timu ya bũrũri ũyũ ĩrĩa gũthakwo cia thinacara cia hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Ĩno nĩ ngucanio ya gũcokerana rĩu kũrĩa kĩũria kĩnene arĩ hihi airĩtu aya rungu rwa coach Belden Odemba kana nĩmekũgata tigiti wa mbĩtĩka cia WAFCON mwaka ũkĩte. Ribota witũ Robert Wamaina the center forward
akuma Naikuru ni aratuteithia gucokia kiuria giki. Athakia ya timu ya iritu ya Harambee Starlets maugite ni marikitie guthoma na kwihaririria kugia na mogaruruku niguo kuyukia uhotani uyu ari muthaki Corazin Okwino. I think the entire match to may contain and maybe the luck was not on our side kuutilize chances zetu, but tumeona makosa zetu and we still have some days to go and make corrections. Murugamo uyu wa muthaki uyu ugikirwo hinya ni kocha Beldino Demba uria ugite ikereka-ini ria keri maricemba kuhotana ikereka riri ndeto iria murunawe kuma timu-ini ya Tunisia augite ni maratanya ngucanio ndito ya gucokanira. First of all, when we go to Tunisia, believe me, they'll open the game. It will be a different game. So tactically, I know, and you've seen, we are better than them. We're also going to open the game because we need to score goals. Mwena-ini wake Seakinda uria wanathakira timu ya Starlets ari striker Mwaki augite timu ya Starlets iri na mweke mwega wa kuhotana ngucanio-ini iguru ria Tunisia agikorwo athakia ni megwituma uria gubatie. In a way, they just need to be committed and determined to the task. Like hakuna option, like lazima ikuwe 100+. That's what they should do actually. Ona kuhana uguo Akinda akiuria timu ya Kenya kwihuga makiria kuona gutiri timu itari na mweke wa guthonga mbere thutha wa ngucanio yao ya mbere kuma draw ya gifugo kwa gifugo. Chances ziko pale naweza sema ratio ni 1:1. They still have 90 minutes, they can prove and still win. Haijalishi ugumu si ugumu, if they want it they can have it no matter what. Muhotani wa ngucanio ino ya thaa 10 cia hwaini ekwigatira tigiti wa gutitimurana na Gambia iria irigite gutamura timu ya bururi wa Niger na bao 4-1 handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM tufa wa mathako ritwa riakwa ni the center forward Robert wa Maina. Tugatigana na icio na oiretu wa timu ya Kenya Pipeline muthako-ini wa volleyball KPC maricemba gutetera hotani wa mwaka muthiru bitikinisha gitaro kia Africa ya irathiro cia CVB Zone 5 irambiririo muthi mucini wa Kampala bururi-ini wa Uganda. Airetu aya mari mucini wa Kampala thutha wa kumagara muthenya wa mwambiririo kiumia giki akuria mari na thaki eri gikiro-ini gia setters ana akuiga ugitirini o blocking ana mari atharikiri kana attackers na libero athaki eri ngucanio cigutabanio iharo-ini cia Lugongo na Old Kampala Sports Arena ikirehe hamwe makiria ma timu 20 na kuoja wa bururi muthaki wa gikiro kia midfielder kirabu-ini kia Manchester City Kevin De Bruyne ari na mweke wa gutua itua riake rigie rucio rwake kirabu-ini giki riria kandarathi yake kurora kuinikirira muthia-ini wa kimera giki. Riu coach Pep Guardiola akiuga muthaki uyu wa kurwa miaka 33 kuma Belgium guturaririkanitwo ni uthaki wake Etihad Stadium ona thengia wa ukorwo atari na kimera kiega rungu rwa mieri 18 mihituku. De Bruyne akoretwo agumirwo ni nguraro mahinda kwa mahinda akuria akoretwo tu athakite ndagika 90 ngucanio 7 tu agiukirirwo na njira nene thutha wa City kuotwo kiumia ni timu ya Liverpool. Manchester City cegera thaa 4 umuthi utuku mari korogani-ini gutungana na Tottenham Hotspur Stadium na watogoria a ligi Liverpool na umanyite ugani Newcastle agoko Mikel Arteta akiumagara guthaka na Nottingham Forest aria mari thutha wao metha-ini ya EPL na pointi 6. Bamba mwana michezo ugo niguo iharo-ini gutarie njeta the Super League mugure wa Karuiro. Netufa wa mathako na Inoro FM. Karuiro. Yes. How are you? Good. How are you? I'm good. Taria na andu aya ai tokoro ni megukuigua. Ni wambembelese. Wambembelese. Tafadhali kuna pesa sasko hapa na kidogo hakujii pesa na hatuelewi ni kwa nini. Kwa nini hatuwezi kuelewa kwa sababu sisi kuwaambia tumewaambia kuna pesa yao hapa na tunatumia ile kuongea tunaongeaga kila wakati na tunatumia ile lugha tunatumia yenye inaeleweka na sasa tunataka hata watu wajiopatie pesa yao na ni pesa mingi 10,000 is a lot of money. Yes. Kila mtu akuje achukue pesa yake. Neguo. Please waongerese. Sasa tu mutaratara no uria ucenjetie riu no guo cio githweri to kwa megutiria ni ucenjirie mutaratara ni ule sasa mtaratara ni ule wa mtaratara tujabadilisha ile ya 52524. Hebu ambie ni mwago wa mpesa maisha pebi namba ine ya 525241 account ni kiugo Inoro tigiti waku no igana rimwe
gukunduka muguro ga voucher rita rimwe kana umeraga magure cigana ndumere magure iria mundu arahota iria kuhotana kulingana na uwezo wa hali yako. Tunaweza kuambia moja lakini kuna wengine hawakuji, kwa hivyo ni afadhali mwenye anaweza akuja anunue mingi. Kama ni biri nunua, kama ni 3 twende kazi, kama ni 10 gathoge kado wakujie pesa ndogo kibeto go macoke maguconore oi nganga mamatha ni maingire othe anigetha megwatire riri o mundu egwatire kamanjika gake amenya no na riu twi February ni kuinikiria February na murauga me midi ciana cia ona ngiukari na guku ngiuma na guku gwitu Kereni ri ni ndacemania na iritu wa State House Girls na guku magithie kioguo ndireciria aingi ni mainukite acio na meukigiragwo muthi ithu itu twathiete last week. Unajua sasa nyinyi ni mambo yenu ni tofauti kidogo kwa sababu watoto wetu ni wachanga. We gerai besa oi washikadau gerai besa nigetha riri maundu makorwo makiagirira ciana cia yuka midi tamure nyoge korwo ni rakena gabidi uragitigitie yuko bidi ukorwo ni wagikiria magicoka next week kana mararega tondu uyu kuheagwo ni Nyox ndano ya thimu. Hebu tumujaribu. Uyu heagwo nuthu milioni hold phone niretana niretana eyo. Hello Julius. Hi Julius. Uko poa? Jetagwa Mbui wa Githongoi. Thimu ya ndamihura handu-ini ha Jeff Kuria na Nyox wa Kata. Magucaririe rucini ma. Waga. Witagwo Julius una wiku? Ngitagwo Julius Mwaniki Gamutu. Mwaniki wiku baba witu? Mwaniki ndio ya no ndika gumo. Ukejire gwina kibikibire ime na kibikibingo twaithitie. Tuthia na kibikibi. Ndio na kibikibi. Megugucaritie muno rucini na ndio ka hakire riboti wonete thimu-ini yaku ihana ta irakwira maundu mangituma mundu atinde akenete. Reguo riu ri mekunjirite ngwire 500,000 ni wohotanire. 500,000 Kenya shillings. Reguo niguo. Riu bangite gwika atia baba tondu indo wikire nacio? Mutumia etagwo nyina wao neku? Nyina Akamutu eku? Keirungu. Okay. Sawa ni araigua horo ucio na akaigua ni uguka mubange muturire wanyu. Ni uhoro ucio ni mwega muno. Yani uguikitie kamwe? O rita rimwe? Uguikitie ta thaa cigana uguo? 6:30. Riu ni urona toka ruta gicunje gia 10? Ugakiruta kanitha-ini riku? Ati ku Catholic? Wewe wa jama ya rume ya kanitha? Angikorwo igirite CMA muthuri nduri ureka uhiki? Eka nigetha ukiamukagire we mundu wa Ngai. Aya, ndokera muno ni kwaraniria nawe. Congratulations. Na mbeca icio ituike kirathimo kinene muno hari we na mucii waku. Asante sana. Okay. Aigua cio muthuri ni akena. Na nona riu tukumakaga rucini kana ni undu atano ya thimu nikio mutaroka ndakioya. Ni akiora no arakiuga ikirie once dinasana na nuthunga aririkana mbere ya thaa 4 na riu uri yo hau wigondereirie mona wa ikia ria kuona kona uri mwe no ari ungiuma nake na matata make ati rucini akiyobia gwaro ri muranjukirio tuko niki atiriri aya ngarigwo thaa cia Wanjiru ina Jeff Meha icuti dinasara macio matakire mathamo ucio ni utuku ucio ti utuku no ucio urakoma githemba kiu onake tondu ni akugeretie ri okirire tuku kugeria
imagine nä ndå gä kä nengerwo mbeca angä korwo ndå gå ikä tie aikirie acoka toro aigire kamunyitå tikå må tuä ra må no no korwo kana ruta wä ra å tukå tokorwo nä ndä kå ingä rä te rå cinä no korwo so nä ndä kå ingä raga good night yake nä må rakä må kä ria å rä a gacikete atå maga ndirikane må tumia ndakorete agakorwo gä thä na kå rä a gwä tagwo gä thobokoni må thuri wake nä we wahetwo wä ra wa soja gä thä inä gä a kahua agakä rwara rwano rwarigua agakä rwara no amenya andå acio maheire må tumia wä ra må tumia wake ĩni oke kwa niaba ya mzee si kwa niaba må thenya akä rwarire rä u makä ona handå ha må cicio rä ikarä å guo rä gå tarä mwä hoko rä na må tumia nä araiga nä egå kä ruta rä na nä eå mia rä kä rwo kaende ona rä må ciä ta å cio wahota kå igua må tumia toro tha igä rä å kamwä ta akä gå ta na araire wä ra ni na araire wä ra rä u nake mzee nä hä ndä aumagara ona ndå igua etwo mwanäki Julius mwanäki wakamutå auga nä mabangane na mama auga mabangane na mama menya å rä a kå rathiä menya mbeca cikå hå thä ka sisi nä watu wa nguvu rä u na hau nä ho må ndå ahoyaga rä rä waigua nä gå thiä gå ikarä rwo thä rä å gakä mwä ra we macihona na ngoro theru igatuä ke kä rathimo tondå gwä kå ndå kå ingä ikengå ire gä kå yå nä agä atä aigaga atä rä rä wona warä ra waga warä ra nona kwä andå mararä ra nä wagi no mahana gä kwa na må kå ngå na rä rä a ikaingä ra hau ciehota kå mamå rania wĩigue må thuri arona na gå gå kangemi må tumia ena gå kayore o rä a å ngä korwo nä we wona mbia tondå nä maå ndå makoraga andå nä ngai amahe menyo kwä må thuri å ngä heo mbia citware karugarä handå heho gä cigä rä ra kä ho gä a gatagatä ga bå rå ri å tware arugarä handå harä kå ndangä kä hutä ka må tumia rä u nä ambä rä ria kuoya moko ciokire ciakä nä cia gå tå nyaria na må tumia ndå kanahoe mahoya ta mau ndå kanahoe mahoya ta mau ndå kanahoe mahoya ta mau tondå kå u no kwä rigwo cirombå ka atä a ndå reke cikare kå u kwanyu å hoyagä rä å yå wä na gathä na karä mbia ina thä na gatarä å rä a å racinyita oera å cio no ramå hoere agä e å gä na å menyo tiga gå tinda å kä ruma må nyaka å kä te gwaku må tumia å ngä nawe nä ciåmbå kaga na ngari icio ikagaragara nawe å kohwo hau må gå re witå å tå rä a å hiå hagä ria må ndå no kamä kwo cua ndå twä ragwo no gä tinda å kä erera å gä thianga kå kiugo kiugaga no nginya å caria andå aya ino å rä mabatara ona rä a ona mahiå tie kä ongo må no anga mathi kå rä mathiaga gå korwo angä å thiaga gå korana na seti ya må themba å ngä amathera igå rå kå rä a kuma kwa å mbanire no må karangä re wacenjio å gakorwo å rä arä arombanaga na hau itå ra o ndarathi må no å yå rä nyeki ya nja nä we mwagagä rä ra koguo nä kå ndå kå nene athiaga akå tuhapa agatororia rä u ningä nginya nä gå tororia na rä u å karigwo gå kuona ngui akå gå rå thikå å cio ngä ngå gä ra nä we må raika nä kä igua å kä rwo kå menya rä nakuo gå titongoragia hota kuona må tumia nake arä te itå ra rä gima rä kamenya mä matå ra kamenya mä nja matå ra nä ndä å ria må ndå gwä two må guongo tageithä ka må no må guongo nä må thuri må rata kwa må no må njeci acio no mandeithie mena kanå kä ngori na må ndå gwä two Jeff Nyaga manjä re atä rä rä ranki icio ithiaga atä a kå rä må tumia nake å ngä ona nä agä a tå indo acigä a rä nyau ä nyå mba rä nä å ä we nyau ciana må thuri kä ndå kä ngä o gä othe kä hana ta kä rereranga kå guo matå ra gä korwo gä subject nä kå rä mdosi nä kå rä mboswamta na nä atonya wanyita rä u maå ndå ta mau rä nä mo matå maga å igue tå kä ra andå atä rä rä ciå ke na ituä ke kä rathimo må ciä-inä wanyu itigakä rehe ngå må ndå aikare harä a he hake mawä ra nä magayane nä ngai na waruta waku rä nä å kona nä wonyitä rä ire må ciä ndå ngä era
tondu ngiakuruta wira waku ri no nginya ari na igeca na ithenya uri onake angiakuruta wira muthuri age kuruta wake ithenya mutumia age kuruta wake ithenya ciana ciage kurugama hacio mau mathenya nona riu tukire na maundu maingi muno ma gwiciria andu Ngai ni magire mbia o uria wothe kuri na ciagiuka ri cia guku ituikaga kirathimo ti ndaciuke cina kia hapana kuharagania naye ikae mbali sana na sisi kabisa na roho cio ri urotoma ani ucoke na thutha we sukuma serereka muno ukwende sana huo roho haya riu cihandite wega thaa 5 ni arike kwitukia ndagika 23 uku ni mucii wa utugi no tana Inoro FM muguongo aranjira ni ageithika muno anjira ngugeithio na ndagitari kama gwara neti ni akugeithia ni ndageithika sana muguongo aranjira ari uri ari ona kuria mwena wa Nanyuki kundu gugwitwo Timau aranjira aratuthikiriria ari na kuu ni na kanjira mena mundu gwitwo James na maitu gwitwo Muthoni matikigeithike muno na mundu gwitwo Ng'ang'a wa Mathari anjira ngugeithie muno na mafans othe mageithike mundu gwitwo mundu nake ndona Joina wa kuria Joina Furnitures nake ni aratuthikiriria na Joseph Muthoni akauga uhoro ucio wa kugayukana urotoma ni utome biu urotoma biu nigetha family na micii thina mbere na ukirugama na ndigakigayaniu ni mawoni maria magiuka kana miandandukire mwakiandanduka ki muhuko ki andu matige mundu gwitwo Muriga kihato nake arauga witigire arume no riu nituga ni tuiganania ni mundu arute wira wake mutumia mundu rume arute wira wake gutiri utari wira muhe wira ciithirie wacio kila mtu afanye kazi yake nigetha riumba riu uguo rituikaga sako uguo ri igatuika ya gukinyanira aya ini uwi heka ire tu ndironire karatire ndagi guku mitangenda-ini ici ni urakonire kararuma kaithe karaugaga ina karamwira marana mau makure biurumane maita meri ni urakonire kero karigirite karinda ga thukuru riu kau nakori ni urakonire riu kau nakori kwa nige kure makwaririka riu kau kai riu ito kurigwo eni ito kurigwo kurigwo karigiro wi kundu kuraihu muno we adio ngicomorwo no nako tondu ni mwatuka-ini muraihu muno ri tatari kurigwo urera baba wanyu ati agakurume ona akurume maita maigana ongerera okirumi kiu atigare ongerera kingi iguru nikurigwo nikurigwo kau nimo matuko maria turi matuko meduma nenema imagine ani riria andu mareciria mamenyete magakirekia mamenyete makahutia nginya karurigi nduri nduramera nduri nduramaiguithia bare aimenyire yukite na moko na maguru ona hena kadabishti yakwa oguko ni ici genzi tia makimenyerete riu gwika maundu ni agwikira girlfriend yake tu maundu ona ni akuruga akirio hau kadera njirire riu muhiki riu ni amenyerire ati riu kada ni ihana gatari yo rakiruga riu no marakimunia maundu macio he muthuri nyendete guthikiriria no tukirugirwo ri ithira na ithu tukuhea na thaburia he muthuri nyendete guthikiriria muno ona rucini ruru no ngumuthikagiriria na ni agwetire kaundu kau uroiga kajamba kuga ati ni ikurite no uruge no nduge no ucenjie mwana nebi no ndimucenjie citagwo diaper no ucenjie mwana diaper no ndimucenjie maundu macio magagiikana na githemba kiriku agiko niguo muiguithaniirie ri ti uru no ikurite yo muracaria ri aigire muthuri ukirutira wira handu haku ti mundu bati uka ukwira ndeto cia ikurite mutumia ukiruta wira uri uri waku ndeto cia ikurite gutiri handu iriukira kabisa daipe waigire no icenjio muthuri na nyite na ngirie mwana wega muno nate wai acoke uhe mwana daipa no ngurani iri ukariria nyina wa mwana ari uka ucenjia daipa riko tondu ni ekuona ena ga pimple we ni atuguta ahaka ngurani ni aingira tondu he mundu uraruta wira uria wi wake no ngi uraruta wira utari wa ukire otaguteithia na ndugugiteithagia hinyiriirie biu utari wake muthuri ucio ngithi gwika kiundu kiria gigi yake gwika ri tugende ta kuiga security ya muci mutumia ona gikorwo banga karate akahunyuka ri ndeho ona gikwambagia na thi amiaragira agikorwo maitaga tori ari taramburi ona gikorwo itaga andu taramburi
iheka hinya tari kana korwo riri ithuĩ atumia tũhiũhaga gwĩka mbere ya tũhiũhe gwĩka atĩa kũbanga mbere ya ũgĩke hihi mũbangĩre ũrĩa ũkorwo abangĩirwo nĩ arathiĩ kũhũra ona ti hinya naguo ndarĩ na style cia Rambo no ekũringwo ahunyũke tondũ maũndũ marĩa arageria gũthiĩ gwĩka mena ũrĩa wĩkĩrĩirwo kũmeka wathĩrĩirwo kũmeka kwaya gũkorwo ti make. Yes. Koguo equality ĩyo tũracaria rĩ igana kwa igana mũthuri ndangĩtuĩka mũtumia ona angĩka atĩa ona angĩthiũrũrũka hinya ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai wĩ igũrũ mũno. Mũthuri ũcio aigire atĩrĩrĩ atumia nĩyo ngĩti ĩrĩa ĩgeragĩrwo nĩ mũndũ wothe wĩ thĩ ĩrĩkũ mũthuri ndagĩtuĩke ngĩti tuone hawezi kuwa. Koguo hinya ũrĩa na mũtumia ũcio ũrĩ igũrũ nake mũthuri akinya nĩ kũruta mawĩra marĩa me make kĩrĩa hetwo na ũrĩa ũmbĩtwo nĩ Ngai rĩ arĩ igũrũ rĩa mũtumia hatirĩ mũndũ wokire ũguo atĩ nĩ ũnyihage gũkĩra ũrĩa ũngĩ ĩhĩ nĩ mwaranĩrie mũiguithanie mũtwarane rũgendo-inĩ equality ĩyo mũmĩcaragia noguo mũmĩcaragia thĩ ĩno rĩ mũkona kacinda tondũ ndiũ no augĩte ndĩrĩho atĩ rĩu nĩ gwetha mũmĩethagĩrĩra mũkona kacinda watu wa dunia niguo augire na ngaigua ciugo icio ciake irĩ cia kũnjaka nĩhu nĩ thaa 5:29 kĩhiũhei andũ 6 andũ angĩ 6 ũkai mũranjũria ũtukũ wĩ mwega rũcinĩ nĩkĩ mũranjũria ũtukũ gũkũ nĩ kwa Inoro yes no nĩkĩ Alan taugo gũkugĩte rĩngĩ nĩ ũtukũ mũno rĩu nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca maisha ndũraga kũu rĩu tũkwendaga gũkũhe 10,000 ciĩ haha ĩni nĩgetha ũkĩigue wega ũgĩtige gũkĩnegena mũno mũthuri no kĩbungo kĩega sawa atirĩ thĩna no gũkĩendaga iria nene nĩ sawa icio ingĩ nĩ iroka ithaa rĩu rĩngĩ ĩni tũtigĩcemanie thinacara ũyũ nĩ Cirũ wa Fausto twĩ nake ĩni ũguo ndũkamake wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya ndagĩka ĩno ndĩ Embu wĩ Embu ndagĩka ĩno nĩ sawa gĩtinde wega na ũgeithanie Embu nĩ njũĩ na kũu mũno Gĩkũrĩ Mũkũrĩ Runyenjes ũgeithanie na kũu mũno asante brother thank you very much thank you tinda thayo Halan na congratulations tinike bora Halan waku makũrĩa Embu nĩ araiguĩka ti mũndũ mũkenu nĩkĩ mũranjũria ũtukũ Mũgĩni mũtare Inoro FM kuhana atĩa mũthuri ngĩrĩu rĩ amba waria na nyoka free akũhe ũhoro mwega Petero ũcio wakata wĩ mwena ũrĩkũ ndĩ mwena ũyũ wa wĩta tusite na ũkũ ũiru nĩtwagĩũka rũcinĩ nĩkĩ wĩkaga kũu gũkũ no kũruta wĩra ũguo mũmene mũno ũrĩkũ ũcio ũyũ wa Washimani ũcio nĩ mwega na nĩkuo Ngai arĩririkana nginya mawashimani na nĩ mwega ũcio ũraruta tondũ nĩguo tũmaga gwaku kũrĩo na ciana ithome nĩguo wakata nake Ngai tondũ ndarethome atoĩ na ndateyagĩra andũ maũthĩ rũcinĩ rwa mũthĩ auga mũndũ ũgwĩtwo Vita arangĩrĩte Tatu City anengerwo 500,000 Kenya shillings Ngai anenehe mũno na mbeca icio igũteithia na njĩra nene mũno Vita witũ Smarta Bundle imetosha, aria makiria, chat makiria, hũra thimũ makiria, oro ũndũ ũmwe na kwandĩka SMS. Oro ningĩ cokerio 100% transaction fee thĩinĩ wa Airtel Money. Kũmenya ciĩgiĩ Smarta Bundle kuma kwa Airtel, nyitarĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ewo tuthiĩte oro wega gũkũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Inoro FM na ndirakena mũno makiria tukiri ngwatanĩro-inĩ ĩno thaka taki na ngwatanĩro-inĩ ĩno itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega tũkorwo tukĩrana atĩ mbeca ici ci haha njĩra-inĩ iroka nĩgetha ũtuĩke mũndũ ũngĩkorwo akĩhotana na kũhotana nĩ ndagĩka-inĩ oro yothe rĩu ũguo ũraigua tukĩaranĩria ũguo nawe kĩndũ gwĩka no kũhiũha kũgũra voucher yaku harĩa 525241 hatirĩ handũ hangĩ ingĩkwĩrĩra ũgũre voucher rĩu ĩyo ũcio ndaheana ciuma cia Jeff na Nyox rũcinĩ rĩu ndenda gũkũigua we ndagĩka-inĩ ĩno tondũ ciaku nacio irĩ ndiu wĩ mũcerere
tũcoke nĩ thaa 5:30 na ingĩ na gĩkondetio andũ 5 andũ hau tũtirathiĩ wega andũ a Ngai nĩ tũgerie kũhiũha munyaka ũyũ witũ ndũgatuĩke nĩ watũra ira nĩ tũrorirwo nĩ 50,000 wacha leo isikue hivyo ũmũthĩ reke tũgeragerie o uria wothe kũngĩkorwo kũrĩ no gĩũkaga ndikwenda gũketa mũndũ ũraigua ta atarĩ kwao mũciĩ mũndũ e kwao mũciĩ rĩ nĩ akenaga tondũ gũkũ kwa Royal Media Services nĩ kuo thiaga ũkaingĩra no kaigua andũ nĩ maranyitwo geni na mũndũ akaheo harĩa he hake rĩrĩa ũikarĩte kũndũ iguaga ta wĩ nja ya rũgĩo gũkũ ũiguaga wĩ handũ harĩa hakwagĩrĩire wetia rwĩmbo rĩngĩ nĩ ũgũcemania naruo kũringana na ũrĩa mathaa maratwarithia mũndũ na mũndũ yerĩkia kũingĩra kwao nĩ akĩendaga gũikara handũ aratugwo kana handũ angĩguthũkĩra kanyamũ ga kũrĩa gũkũ tarĩu tũtikaraga kwenda andũ mararũmarũma kanyamu ũguo tondũ ithuĩ gũkũ tũrĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩkĩo tũngĩhota gũkorwo tũgĩkwĩrĩra atĩrĩrĩ onawe wathi gwaku mũciĩ rĩ mũtugo ũyũ witũ rĩ nĩguo gũkorwo gĩtambia nĩguo gũkorwo gĩtheremia wa gũtugana wa gwĩka wega na mũtugo mwega woetwo gatwarithio na mbere rĩ ũtũmaga bũrũri mũgima ũthiĩ ũcenjetie tarĩu he mũtugo twarutirwo nĩ andũ arĩa mathondekete kĩndũ gĩgwĩtwo spaghetti na spaghetti ici rĩ tucietaga cia Santa Lucia aya makoragwo magitigirira nduka-inĩ citũ tutiraga spaghetti ici na tutirakorwo tugiikara ta andu mataramenya niki mangihe ciana tarĩu mwana ngiuma thukuru we diet ya thukuru nĩ mucere nĩ ngima nĩ gĩtheri ciakĩra hau nĩ maheni na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mangĩcemanio tiga hihi arĩa makona irabu cia agriculture kaigua nĩ mararĩte ngũkũ nĩ mararĩire ngũrwe nĩ mararĩire mbũri irarĩ hau maũndũ ma mũthemba ta ũcio nĩ mo iguaga kana kũrarĩ na kĩũndũ kĩrarĩ kuo gĩ special andũ acio kaigua nĩ maragũrĩirwo thotanga na mĩtothi kana indo cia mĩthemba teyo can you imagine mwana ta ũcio ũkĩte mũciĩ agakora wow mũkũrũ ekũnjĩcirĩtie wega nĩ ekũmenyaga atĩ tũkiuma kũrĩa guothe tũroima tũgĩkinya mũciĩ gĩkinya thaa 7:08 hĩndĩ ĩrĩa mũgũkorwo makĩingĩra mũciĩ arĩa matakĩrĩ hakuhĩ na mũciĩ megũkora kĩndũ gĩgwĩtwo spaghetti thondeketwo na igakorwo nĩ cia kambuni ĩrĩa ĩngĩkũhe kĩndũ gĩgwĩtwo package njega ya spaghetti angorwo nĩ ikĩro ciĩho angorwo nĩ ũtheru wĩho angorwo nĩ thogora mũbacĩrĩre wĩho angorwo nĩ woneki nĩ ũgũcio no nduka-inĩ ĩyo hau ha New Jazz supermarket-inĩ na ũkamenya ĩyo ĩtagwo Santa Lucia ũgacoka ũgakorwo maharĩrĩirie wega gatoero gakĩrĩa mũndũ araigua kĩenda we nĩwe twana twaku tũkenagio nĩkĩ kũrĩ mendaga mince meat kũrĩ mendaga kũrĩa na tũboco kana makarĩa na cereals cia mũthemba ũngĩ o wothe kũrĩ angĩ mendaga kũrĩa na kagũkũ kanyamũ kau kwĩharĩrĩirie nĩ ũndũ wa mwana waku akĩhinga nĩgetha onake akaiguaga ndũgatinde ũgĩcaria irio mũhuko waku ũtarabondi caria kĩrĩa ũrona anĩkĩo kĩratũma nyambe ngwĩra wambe Santa Lucia spaghetti hau tondũ icio nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩgũra gũtiramakania gĩkĩro-inĩ kĩrĩa ũrĩ icio hatirĩ mũndũ tangĩhota gũkorwo akĩona na harĩrĩrie ciana ciake ndũkĩrore ona ũhoro wa mathaa rĩrĩa tũtigagĩtinde ũndũ ũmwe caina karara akĩrĩ ndagĩka nini mũno spaghetti icio igakorwo nĩ ciahĩa na ũgakorwo ũthondekete kĩndũ kĩega ici ti iria inyitanaga ici nĩ iria ciumaga kamwe ũrĩa ũciona harĩa kabica-inĩ kabagiti-inĩ o ũrĩa ũcionaga ikĩrugwo kũrĩa nĩ macebu marĩa manene mũno mbici iria nene mũno ũguo noguo kũruga ciaku na ciume na itigũkorwo inyitanĩte igũkorwo irĩ kĩndũ kĩrarĩka mwana ũcio akaiga wow finally nĩ ndakinya mũciĩ kũrĩa njũĩ ndingĩregwo kũrĩa njũĩ no njĩtĩkĩrwo o ũrĩa wothe ndariĩ kana kĩgerio tũratwaranire atĩa kana nĩ hena mathirĩ mangĩ ma kũrĩhwo cukuru gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrarũgama thĩinĩ wa mũciĩ witũ thiĩ ũgerie mũthenya wa ũmũthĩ kũmanyita ũgeni arĩa maroka ũmũthĩ ona arĩa marĩ kuo iga tũbagiti tũigana ona twa Santa Lucia spaghetti na nĩ marĩkoragwo na kanyamu mangĩguthũkĩra makaruga arĩo onawe ũgakoraga mũciĩ rĩmwe nĩ kũrugirwo wĩna capa hĩu na nĩ hiũ tondũ ndĩngĩhĩngĩca mwana gũkorwo akĩruga twĩ hamwe nginyanagia na hau tathio cigĩre to nĩ ndĩroka nĩgetha ngũnengererie indo ciaku wĩ mwega James njĩtagwo Jeff Kuria ati Jeff wa Inoro yes how are you fine thank you sir how are you doing kwega mũno we wĩtagwo James yo James mũrĩithi wa Kang'ara doctor aya ala weri thimũ yaku nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca ĩni tamba ũthikĩrĩrie iria twakũhe nĩ cigana twĩna nyoka bi wakĩawa wake maitũ kia ũhoro waku wakwa nĩ mwega nĩwe twenda gũkorwo kũnengera ciaha 100,000 ya igana rĩmwe ka o rĩu kĩroko ona ciĩ thimũ-inĩ rĩu ũngĩrora mũndũ gwĩtwo mũrĩithi mũthĩ nĩ twahe mwega mũthĩ twahe ndakwĩra we nĩwe wĩna 100,000 mũno James mũrĩithi Kang'ara nĩ thayũ ũthuri thayũ hihi ũraruga managu terere ona kana kahũrũra ongerera hoho karati na nyanya nĩguo igĩe na rangi mũthaka kitunguu saumu dania na itũngũrũ nĩguo igĩe na mũcamo mwega ũgima mwega wa mwĩrĩ wambagĩrĩria na kũrĩa irio njega rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook kwa meza twaweza.
On patapata.com, you win even before you play. Simply refer someone, get them to deposit and earn 100 bob per person you refer. Refer on repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Hello. we mwaga rucini Niki mrajuria tuko. guku ni kwa Inoro Oh, yes. No, nike. Hala ntaugo kugite reke ba. Niyo tuko muno. Riu ri niko ingirite kware mbeca maisha. Nduraga kuu. Riu tukwenda kuhe 10,000 haha ini nigetha ukiigue wega ugitige gukinegana muno muthuri. Ene no kibungo kiega sawa. Ati thina. No gukiendaga iria nene. Ni sawa icio ingi ni iroka ithaa riu ringi. Ini tutigicemania thinashara. Uyu ni Ciro wa Fausto twi nake. Ini uguo ndukamake wi mwena uriku wa Kenya. Ndaikeno ndi Embu. O wi Embu. Ndaikeno. Ni sawa gitinde wega na ugeithanie Embu ni njui na kuu muno Gikuri Mukuri Runyenjes. Ugeithanie na kuu muno. Tauni. Asante brother. Thank you very much. Thank you. Tidara Yohalan na congratulations. Tidike bora. Halan waku makure Embu ni araigwe katimundu mukenu. Niki muranjuria tuko. Chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini. Neke guku kwa bata. Thogoro thiete the biu. Thogoro ira tucia guthie date. Thogoro wi the biu. Nacio cia mithako. Thogoro wi the biu. Ira tucia mekanya na cia thi. Thogoro wi the biu. Wina madathie bata thogoro ira tu wi the biu. Wi the biu. Nikuo ndathie. Hiuka nduka-inĩ ya bata ũmũthĩ wĩgũrĩre kĩratũ kĩrĩa ũrenda na thogora wa thĩ biũ. Nĩ ũkũheo discount cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana nduka-inĩ ciothe cia bata guothe bũrũri-inĩ. Wĩhĩke o rĩu stock ĩtanathira. Bata, make your way. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Vital Animal Health ni makũndahĩre cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mahiũ maku, Ureto Vital Block ũrĩa ũrahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwĩna cumbĩ wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Hello, horo waku? Nĩ mwega. Rahabu kwerwo atĩa wĩ mwega? Rahabu ndarĩ na ũru. Ngetagwo Rahabu. Rahabu Njeri wa Njoroge. Ngai mwena ũrĩkũ Rahabu witũ? Kinangobu. Kĩbĩbĩri. Ndetagwo Mawingi. Niĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ ndoiga rũcinĩ rũrũ ndokere Rahabu rĩu rĩ mwarĩ wa ithe witũ Rahabu Njeri wa Njoroge niĩ ndakũrokera rũcinĩ rũrũ ngũkwĩra mũico ũyũ wa mweri wa ĩrĩ atĩ Rahabu Njeri wa Njoroge wa kũrĩa Mawingu Kĩbĩbĩri niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oi mwathani Ngai arogocwo Ngai arokumio hĩndĩ ciothe nĩ tondũ nĩ ekinyagĩrwo nĩ mahoya ma andũ akega mũthamaki wa thayũ. Amen. Na nĩ tũgũkwĩra ũrĩa ũkĩona mbia ciaku na nĩgetha maũndũ maku magĩre na Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe na thengio nĩ gwathĩka. Nĩguo ameni. Na ũgĩtinde wega na ũgeithanie. Ngai wa muoya mũrathime na mũtũria. Nĩguo. Rathima Inoro na rĩtũre. Amina. Amen. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro. Haya. Nĩ thaa thita ĩtigarĩtie ndagĩka 19 mawĩ kũnene biũ bado wĩ kũnene Kamau Caston hiũha mũno gĩra mbeca icio ciaku harĩa he paybill number 525241 ĩyo nĩyo paybill number ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet ũgererie mũno makĩria ũgĩre kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca ciaku 525241 nĩ ũriugaga ũgũ kwa Inoro nĩ waimire na kĩndũ wanja wa Mbũĩgeithĩka ũranjĩra kwanyu cikorokete kwanũrwo ti thitima rĩu no cikĩanũrwo tondũ rĩu angĩko kũrĩa mĩini-inĩ siwage tũronanga na ta irundo cia takataka rĩ ũkũmũrutĩra wa wĩra guo ũkĩrĩ oro mwega tũtikĩrĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩkorwo tũkiuga reke tũkĩone ũrĩa wĩra ũcio gũkorwo ũkĩrutĩka tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtuĩka gũkĩrĩ ona mahathara maingĩ mũno rĩrĩa andũ merũmanĩra kĩni na gũtirĩ ũkũng'atũka harĩ arĩ Joan Shike gwatanjĩtĩra haya no mere matigakorwo nĩo mahingĩrĩirie atĩ gũtikũheotanwo mbia kũndũ gũkũ tondũ ĩno mĩtambo yakwa rĩmwe thia kahora nginya ngamĩkũa ngarigwo rĩu nĩ harĩa ũrathomera karenda ka thĩna waku nĩ ũrĩkũ hasa anyway yareci wa ihenya hiũha wangĩcika viothe cowgirl waithĩra generator mũndũ wĩtwo Jackie Mahmud operator Joan Shike gwa Bena wa Jinja Road na mũndũ wĩtwo Mora Manchester George Justo 245 John Murani mũndũ wĩtwo engineer Macadams Njaga na mũndũ wĩtwo Mĩrĩ wa Macharia Esther Thathi Rastagal Nyiso wa Magomano Shiro wa CCTV Esther Ndegwa Fatuma Muhammad John Tesuzi Boy Githenya wa Kamune engineer Robert wale mwa wake Nuthia na Thika Diva nĩ ndĩracokia ngatho njĩtĩra ciothe mere tũragũra vocha harĩa he 525241 mĩrutĩre ya wĩra nĩ mĩingĩ
gikokweria ndoro mathie mateta katakari uratizwo niki ni mario nawe urakiruta hari urakirutira uri urora magithie we ndorere na wire Ngai aguteithagie muno maundu-ini bari bothe. Steve Touch geithika na unjitiri aya su akuria kwa mona kigamba mwene ngarari gakimutho left team ina wa Cherish Computers mundu gwitwo Mary Michael Panwell wa ina Jeff K Kajoro githua koine wa kamaceria kuhora wa moya Lilian Duncan mundu gwitwo Samuel Karura ka munyaka Wanjiru wa Doro Olivia Kefas Jogwa Trenchcoats na mundu gwitwo Gashira Francis Karaja Blackie Machinery Kasabuni Simon Maina wa Mataiga na mundu gwitwo Muri na mundu yaho gwitwo Steve Touch edaku na mundu gwitwo Tabejeri John Morani mundu gwitwo Sumwaura Jimmy Kirohe na mundu gwitwo Muheshu wa Miri wa Murungaro wa Nyuike the Mechanic Gideon wa Nyuike mwene wa Kamze Lining Kahunye Joyce Engineer Maxwell mundu gwitwo Reverend Kirago Jerry wa Gathuri na Mburu wa Pipeline mundu gwitwo Kamau wa Ngere Edua Gakira ria wa Kare mundu mwalimu Nduro wa Njogu Joyce Kim na Ketu wa Kagweti na mundu gwitwo Mwangi wa Gashua Mununga Nancy na mundu gwitwo Mwangi wa Gaisha Jirondo na mundu gwitwo Jonji wa Vagaria Wanjiru wa Muina wa Boy na mundu gwitwo Karo wa Mpesa mundu yaho gwitwo Mwari wa Gicuki geithika Monica Kiari wa Sunrise Miriam millionaire geithika muno mundu gwitwo Geshua Mpesa na mundu yaho gwitwo Daniel Fudi wa Dakaine Geshuru wa Kahweraini Jen wa Githora Inyutho Rebecca Benson Mary Full Force mundu gwitwo Jenkins Mwangi wa kwa Beni Muthuriti Koigi wa Duhu na mundu gwitwo Marceline Diragwa Famkosa na Wakutus mundu gwitwo Meridoka Zirongo Helen Mama Ignatius na twakinya hau tukaiga the end na tukera ndugirai bia cianyu pesa ni yenyu na pesa ni mingi tugitigarite ndaiko 16 ri egithe ti wega andu magire bia ciao tamaka turi o haria o haria tukurugameire ciugo ciaku Ngai gĩciĩcũrania nĩitũmaga ngoro ĩcanjamũke na cikahe kĩrĩgĩrĩro Ngai gĩa gũgatũrania nawe matu-inĩ. Heherera ngoro ĩno yakwa Ngai mĩmenyithie no ta igucia rĩa ritho no ta rũheni rũrĩa rũhenũkaga Jehova kena rũhiũ rwa magetha. Ngoro yakwa kĩgĩna gĩkindĩrio na ndũkagegio nĩ marembwe mathĩ ĩtĩkĩra tuwathĩkĩra Ngai nĩũkagaya igai rĩtabuthaga. Heherera ngoro ĩno yakwa Ngai mĩmenyithie no ta igucia rĩa ritho no ta rũheni rũrĩa rũhenũkaga Jehova kena rũhiũ rwa magetha. Mĩago mĩingĩ mwĩrĩ wĩriragĩria ndigacithagia Jehova arĩ igũrũ yendaga gũgatigĩrĩra biũ muoyo wathinĩkania Jehanamu. Heherera ngoro ĩno yakwa Ngai mĩmenyithie no ta igucia rĩa ritho no ta rũheni rũrĩa rũhenũkaga Jehova kena rũhiũ rwa magetha. Nĩ kĩgiginyano kĩnene mũno mwĩrĩ ũgĩtukumuthana na roho nĩũmenyaga ũgatigwo gũkũ rĩ na roho nĩwĩriragĩria igũrũ. Heherera ngoro ĩno yakwa Ngai mĩmenyithie no ta igucia rĩa ritho no ta rũheni rũrĩa rũhenũkaga Jehova kena rũhiũ rwa magetha. Solomon Ng'ang'a mwena mundu gwitwo mwaiga mutikoina ringi aithuru tutikiri undu tukuga kirugamire iyoro hau mwakinya guku ni mucii wa Tugino Tana Inoro FM ciatigara ndagika 13 na nigetha thaa thita ikorwe gikinya guku kwa Inoro ni mbia tugwetereirie haha nigetha utuike ni urahota gukorwo ugiciamukira
ndagika-inĩ o yothe ihinda o rĩothe so long as nĩ ũgũkorwo wakinya niĩ na niĩ ndirĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo ngĩaga gũkũnengereria mbia ciaku ingĩenda ũcione ingĩenda ũcirutithie wĩra gwĩraga cikarĩte haha maitirĩ value ingĩkorwo ikĩongerera cigũikara oro ũguo irĩ oro mbia na itirĩ hĩndĩ irĩkorwo igĩgũteithia nginyanagia harĩa ũrenda gũkorwo ũgĩthiĩ maũndũ-inĩ maku na rĩu rĩrĩa ũrũgamĩte ũguo ũtakĩrĩ na mbia ithe ti gũkiuga harĩa ũgĩthiaga kũgũra tũindo naho no harũgama ithe ti gũkiuga andũ arĩa mũrutithanagia wĩra nao magĩikaire oro ũguo hatirĩ handũ marateithĩkĩra rĩu kaba tũngĩgĩra mbeca ici harĩa he paybill number 525241 rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Solomoni mena rĩtwa rĩake rĩrora nĩkĩ haya ndiũĩ kĩrĩa gĩatũma rwĩcirie rũrũgamĩre hau no reke rũgĩkinye oro hau rwakinya nĩgetha tũtigakorwo tũgĩtindĩrĩra handũ hamwe gũkũ kwa Inoro mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana rĩmwe mũndũ nĩ ikangagia ritho ũguo akenda kũmenya kũrathianga atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũkerorera mĩgariũrĩre ya maũndũ ũrĩa ĩrakorwo ĩhana ngaririkana ciugo cia mũndũ ũgwĩtwo Sarafina Salim akĩina rwĩmbo rwĩtagwo arata ũmenye gũtuĩkaga atĩrĩrĩ tondũ ũratuona gũkũ thĩ ĩno ya Ngai werĩ arata arĩa atano makoragwo magũthiũrũrũkĩirie hau hakuhĩ nawe rĩ ndũkanatinde ũgĩcaria kũnene ũkoragwo hana atĩa ũkoragwo wĩ wa gatandatũ we wĩ average ya mĩtugo ĩrĩa wothe wonaga menao ũrĩa wothe makoragwo magĩka nĩ ũgũtuaga mũndũ ũrĩ gacĩra kana mũndũ ũrĩ haragana thĩinĩ wa maũndũ make reke twambe tũringithie rũrũ rwa Sarafina tuone kana ruo nĩ rũkũina ũrĩa kwagĩrĩire o tũgĩetagĩrĩra nawe ũkorwo wagĩkinya harĩa he 525241 maya nĩ kumana na ũrĩa thiĩte ngĩikagia ritho ngona haya Nyendera morunga ya kandathima kore murato kuriaga mwe hamwe no mitheko-inĩ yake ngona kĩrĩro kore murato kuriaga mwe hamwe no mitheko-inĩ yake ngona kĩrĩro kiugaratanie kĩana nyoni oro siguaga ratanie ngethithimũkwo kiugaratanie kĩana nyoni oro Tuere ikarogama rĩrĩa twĩ hamwe gũthomete ngaigania nĩtũĩ mĩhaka ya kanua wendũrĩ o ũrĩa ũheaga thiri ciarata nĩtũyona ciakwa ndingĩkwĩrokire o ũrĩa ũheaga thiri ciarata nĩtũyona ciakwa ndingĩkwĩrokire kiugaratanie kĩana nyoni oro siguaga ratanie ngethithimũkwo kiugaratanie kĩana nyoni oro siguaga ratantuĩre ikarũgama Onyonagia ũrĩa ũnyendagĩra mega no ngoro-inĩ ũragia ingĩharagana ũmenya gũtirĩ ũndũ ũngĩnjĩra ndege tondũ nĩ ũyũ ũthũ wa ngoro yakwa ũmenya gũtirĩ ũndũ ũngĩnjĩra ndege tondũ nĩ ũyũ ũthũ wa ngoro yakwa kiugaratanie kĩana nyoni oro siguaga ratanie ngethithimũkwo kiugaratanie kĩana nyoni oro siguaga ratantuĩre ikarũgama ndagĩa kĩndũ kanjĩra ũrĩa ndĩ hakiri no mwena arĩa ngĩũkoiga ũrĩa iteciragia tũrĩ nawe ũkanyoni ũrĩa ndĩ wa bata no mwena ũkoiga ũrĩa ndĩ kĩndũ tũhũ tũrĩ nawe ũkanyoni ũrĩa ndĩ wa bata no mwena ũkoiga ũrĩa ndĩ kĩndũ tũhũ kiugaratanie kĩana nyoni oro siguaga ratanie ngethithimũkwo kiugaratanie kĩana nyoni oro siguaga ratantuĩre ikarũgama
cia mbiri nĩ mũhuko waku ndaruta ciakwa kũiga njokie waleti wanyua warĩo kũiga ũrĩa ũndeithagia tiga nĩwe atĩ niĩ ngĩtũire gĩcagi wanyua warĩo kũiga ũrĩa ũndeithagia tiga nĩwe atĩ niĩ ngĩtũire gĩcagi kĩũgwaratanie kĩana nyoni oro tiguagaratanie ngethithimũkuo kĩũgwaratanie kĩana nyoni oro tiguagarata njuĩrĩ ikarũgama Karo mama please ũyũ ũratua kwenda gũthimwo na ũngeithĩria Soni na kaĩ wacokera ciugo cia mũndũ ũgwĩtwo Elder David Kĩgomoe onake ainire rwĩmbo akiuga to ũrata nĩ ũkwenda ũthimwo no umane atĩ gũtirĩ mũndũ wombirwo aikarage arĩ wika oro ũguo tũikaraga matũthiũrũrũkĩirie ona ithuĩ githĩ to tũkĩrĩ arata andũ na tondũ kũratuĩka tũkorwo twĩ average ya arĩa atano makoragwo me hatũkuhĩrĩirie mũno rĩ we arona to ũkoretwo wĩna iruta rĩhana atĩa harĩ mũtũrĩre wa mũrata waku angĩkorwo manakuonia oro ta Sarafina Salim rĩ maikaire atĩa hihi nĩkĩo wakirĩrĩirie mũrata gĩgĩtuĩka nĩkĩo gĩgatuĩka gĩkũrĩ gũkũ mũciĩ wa Inoro mũciĩ wa Tugi no tanarĩ tamaka no twenda kũng'etia maũndũ macio nĩgetha tuone rĩrĩa twaikara na andũ mataratũtwara wega rĩ tũkoragwo tũgĩka atĩa na ithuĩ tũkoragwo tũkĩĩka tondũ weka wega nĩwe weĩka na weka ũru nowe weĩka kwĩ maũndũ mangĩ mangĩkorwo matarĩ mega na macio ndũrĩ mũndũ ũngĩgwatia we mwenyewe nowe ũngĩhota gũkorwo ũkĩrora na ũgethima ũkamenya wĩ mũndũ wa gĩthemba kĩrĩkũ tarĩu kũrĩ mũrata ũngĩkorwo nake hau ũguo in fact thikũ ici ũrarũthĩrĩrio kona atĩrĩrĩ niĩ nyambaga hakwa kwĩyũria rĩu hindĩ mũrata wa gĩkĩro kĩrĩkũ harĩ arĩa aingĩ ta arata akwa atano arĩa tũkoragwo tũthiũrũrũkanĩirie nao rĩ rĩu niĩ njũkaga kũmateithia kana kũmongerera mũtũrĩre-inĩ wao kana kũmanyarira na kũmacokia na thĩ na kũmathinĩkania tondũ nĩ wega ciũria icio ũgakorwo mbere ya ũrorete arĩa angĩ twara tũtũ nĩwe tũrorete ũkamba ũkeyũria arĩa mangĩtwo arata akwa atano merehetwo hamwe rĩ nina wajenga ama nina wabomoa no wega ũgakorwo kĩũria kĩu nĩgetha ũgatiga kugaga atĩ andũ matariĩ mahana maikaraga na we mwenyewe ndũrakorwo ũkĩrora ũhana atĩa tondũ ngwĩraga hĩndĩ ĩngĩ yothe ũraria ciĩgiĩ mũndũ ũngĩ na hau we ũkoragwo ũrĩ expert no ndũkoragwo wĩ expert kwamba kwĩrora na kwenda kwamba kũmenya mũtũrĩre-inĩ waku maũndũ marĩa ũreka rĩ maikaire atĩa reke ngwĩre kwĩ maũndũ matano mabatiĩ gũtũma wone mũrata ũmwĩre aikare kũraya mũno nawe na ũrekanie na ũrata ũcio ũtegũtinda ũkĩrĩa marĩgu hati harĩa wĩtaga mũcemania anga wĩke atĩa anga woneka no acenjie rora mĩtugo yake ĩyo nĩwe gũtũma ũtue ũũ nĩ warakwa wa hakuhĩ ũyũ nake nĩ anjikarage haraya mũno tũtiraiga tũmene andũ atĩ tũtirĩmaragĩria aca no nĩ tũgwĩkĩra mĩhaka nĩ nginya ha tũngĩhota gũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe tondũ wake ũrĩa mokaga mahana mĩtũrĩre-inĩ itũ kwahoteka tiguo o metuagĩra cira no magĩgũtuĩra we they are very harsh na moka mũtũrĩre-inĩ waku moka na tũmĩtugo tũtarĩ twega na ndũkae kũrigwo tũgũka nĩgetha tũgũthũkĩrie na gĩka tũgũcenjerie kĩ kũrĩ mũrata hĩndĩ ciothe rĩ no matetania complaints mũndũ ũcio wahota kũmũthikagĩrĩria ũkaiga ũũ nĩ ndĩramenya ũrĩa egũka kuga o tondũ akĩrĩ o wakwa hakuhĩ nĩ agĩikare haha na mũndũ ũcio akoragwo arĩ negative mũno gai mũndũ aracomplain akona tũndũ tũingĩ positive twakuga aca maingĩ mamo makoragwo marĩ maũndũ very negative kaingĩ ũkithagia tarĩ mũndũ ũrenda ũmũnyitĩrĩre akenda gũkorwo we no ũrakũhe ndeto ciake ona arathikĩrĩria ciaku arenda akũhe ciake na in fact ũngĩmũrũthĩrĩrio na ũngĩrora nderetiria mwana korwo nacio rĩ ndarĩ interest na mũtũrĩre waku hana atĩa endaga ũigue mwena waku rĩ ndakona wĩra waguo we maũndũ maku mabataire gũkorwo me perfect mũndũ ũcio kahana tarĩ kamũrinja gathecwo thĩinĩ waku makaena nje karĩa kanini ũgũtigarĩtie gagatuĩka nĩ kanyuo na nĩ ũĩ gũikara na mũndũ ta ũcio ũrĩiguaga ndũrĩ na inya ndũrĩ na kĩndũ wĩtigĩirie thĩinĩ waku nĩ ũnogire nĩ ũkinyire mũico no kaiguaga na nĩ manga mbere gũtirĩ kĩndũ kĩega gĩeterere maũndũ mothe magũkorwo marĩ moru ona tondũ ũkĩmenyerire kũigua maũndũ negative hĩndĩ ciothe wega nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ kunderia mathaa magũkoragwo nake ũcio ti mũrata wa gũtindania hau na ti wa gwĩkĩrwo harĩa ya tano nĩwe kũgarũra we nĩwe gũtuĩka mũndũ pessimistic mũtũrĩre-inĩ koguo kaba ũngĩmũiga haraya na hau ũreciria koragwo arĩ hau ũkoragwo
mukoragwo muigite ti hega no kamwiraga atiriri reke tucarie solution nigetha gatiga gutinda no guteta hindi ciothe na ngatwacemanirie nao twatuikire ateti maundu maria tukiri namo ni tukubatara kugarurira amba tweherie iguteta tukamba gucaria undu uria tugwika ngiko tutirona solution undu uria tutangihota gwika ni tutigane naguo uria tungihota gwika ri ni tugike agoro hatire anja twinayo wacha kabisa no gutinda tugiteta ri aisaidi nacio ni arata tuiga hakuhi na ithui kuri angi mendaga guka gu criticize mundu uyu ri kaundu gothe weka ri tikega kaundu gothe geka ri ni kangikirwo undu uyu gabateire gukorwo gakigererio haha maundu macio nathi kwigirira ni makuga atia ni uramenya mundu ngania athire gwika maundu ta macio ayo na no magucaririe example no maigite oro hau akuhi nawe gikorwo na wagu complain no yo taida kuona gikinyuki ikinyona rimwe murata bati ukorwo agiguteithiriria you become a better version of yourself agikorwo guo tiguo reka ri niki mureka na mundu ucio andu aya ri gutire hindi makagathiriria kaundu gakuona kamona riria wikite wega muno no nginya magekira no haha ri no riri maundu macio nimo makoragwo menamo tutiraiga ati mundu rakanoke gu criticize mundu agikonde kindu feedback njega arakuhe mio no agikorwo ni wa githemba giki umenye mundu uyu eguthie kinyihagia self esteem yaku undu no ugakugarura we ukarigio tari na self esteem no ukarigio tari na confidence uri uragio ritwa riaku kambia gucora thina mafu ukarigo indajirie gucora na mafu ri ikatiriri wona mundu to uyu ri ukamenya ni insecurity iria cie thiini wake rageria gu project na riu arenda muhanane kana ndugatuike ni wagia na kaundu kangiko kamukirite tuhana njara cia moko tutiri hindi tukaiganana kuri karia njui muno kuri karia ui muno ni wega ugiage na feedback no thikagiriria no ga trust judgment yaku ti maundu mothe magwikira meciria-ini maku na ngoro-ini yaku menya ni atia ureka kuri angi makoragwo mari aguku doubt magikiragira nganja thiini wa maundu mothe gia na project ekurutwo mahitio hunyuke egwikirirwo nganja ona ureherwo examples wone ni atia marigiririo gakinya we mundu uri questionagi ginya decision ciaku niwe watua ni ukugia mwana no ni uri rigago mwana no ngahota kurera na wina miaka na we mukinyuri na we wirari na ni uramenya uri ukuhota ugikana wina muthuri waku hau ri kiu ni kiuria kia muthemba gani kiaimire ku niki giatumire tukorwo twina andu mahana uguo muturire-ini no mamagereria gukorwo githenga haria mari na gwikira mihaka ndugu-ini ino yanyu ugekora niwe wagaruruka nganja maundu-ini maku mothe ri angikorwo ndu waku othe no nginya urigirirwo nganja ri kuri coka guikare atia aya muru we wikaga wega igana kwa igana rugoco rwiho prison worship itaraguteithia andu amagatuma urigiririe we feria thiini wa maundu maku tondu haria mekubataire gukwera boss rugama haha ti hega reke tugerio no ngienda kumenya mundu taragu criticize oro uguo na njira etari na kuri eri ni ari kuheaga solution ukona handu hau na nikio ndakwira meciria maku no nginya mari huthika handu haha ni gutarwo ndatarwo ti gukumithio oro uguo tu mundu agakorwo akimenya niki giakuya na niki gitari giakuya na by the way makoma maimite kundu kuingi there your mentors ani o family yaku ni omwe nao ha kwa maida-ini mari mothe anigora thi wakora amwe nginya ni matuika manipulative aya matiendaga gukorwo makiona riri ni makoragwo yani muturire-ini wa magukumanipulate makoma makihuthira wara na tumaheni twiho nigetha goals ciaku igatuika ni ciamba cia coka na thutha na hindi iyo yothe we niwe urikorwo wi handu haria hatagiriire in fact ni makoragwo undu ni fact no marageria kuucenjia nigetha monekane tari wahatiririe no hindi iyo ri we niwe muhatiririe muno makiria rimwe ni mageragia gutuma wigue wi guilt ya kaundu kari ureka no ugathi ugakora atiriri in fact onio maimanaga thina no maendo twike ni thina waku tura na andu tacio ugutura we mwenyewe wigiriire nganja no gutura wikarite handu hatikitwo muno wi kundu mubati ukona relationship na andu but you are very lonely tondu relationship icio itire handu iratuteithia weka boundaries gwakinya ni ta hau urata ni uthimu niguo kigomo igire ona ni niguo ngugo na ndagika-ini ino na wina arata muthemba to kuria ngimetagwo opportunist na mathaa ni mathirire ni thaa cia mohoro aya nao ri ndukamona hindi ya mwako aya menda murugurio na maticokaga na thutha menda muikarage uguo ati matuko-ini manyu mothe no guikaraga muhindi ria gwe gukene uri mona maihurite hau ta nguya kwagia handu urokirirwo ni wa mbere guikia mahiga no raiga wina arata ungikorwo arata aku ni agithemba kiu ri utarakibatara thu murata wa Ngai ukire na cia gukuigana ni thu ingi yake uracaria acio witaga arata akire othu ciaku nene reke twambe tuthome mohoro twambe tukinyie uhoro wa arata no urata thimwo na mihakege Inoro gene mutare Inoro
Tha thita cia miaraho go menyithie mamwe ma maria turi namo. Ikundi cia gutetera ihoto cia muingi kuria muciini wa Naikuru ni cihandire cira igoti-ini kurumirira kura kwa Brian Odhiambo ari moko-ini ma maobitha kurangira iria ria Naikuru. Ikundi icio ciahanda cira ucio thutha wa cira uria wahanditwo ni andu a family ya mwanake ucio gutianirio ni igoti kiambiriria-ini kia mweri uyu. Mwanake ucio no ria ni mutegi wa thamaki orire tariki 18 mweri-ini muthiru wa Januari na nginyagia umuthi ndari yonekana. Andu a family makiuga marenda kihoto giake kionekane. Tuthie Naikuru na njira imwe kwa imwe tunyitanire na mwandiki witũ Robert Wamaina atumenyithie makiria ciĩgiĩ ndeto ĩno. Geithĩka Robert. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ngatho guo watarĩria nĩ atĩ hũrĩte kambĩ mahinda-inĩ maya igoti-inĩ rĩa mũciĩ wa Naikuru, na kũrĩa igoti rĩrĩ rĩakorwo rĩkĩnengererio cira kana cira wakorwo ũkĩigithio gũkũ wa kũria kũrĩa Brian Odhiambo mũtegi wa thamaki ũrĩa worire tariki 18 mweri wa Januari mwaka ũyũ tũrĩ thutha wa kũnyitwo nĩ maabitha rũhonge rwa kũrangira nyanjara cia nyamũ KWS kuma iria-inĩ rĩa Naikuru makorirwo makĩmũikia ngono na kĩaga nginyagia ũmũthĩ, na thutha wa cira ũrĩa wĩrĩga gũtuo gũkĩrĩkana maabitha acio nĩ monekire maabitha 6 kana rũhonge rwa KWS gũtirĩ handũ ruonekire na wĩira wa kuonania nĩo makorirwo magĩikia ngono mũtegi ũcio wa thamaki wa mĩaka 31, na koguo nĩ ndeto ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru ũndũ ũmwe na bũrũri-inĩ wothe matongoretio nĩ gĩkundi kĩa Vocal Africa ũndũ ũmwe na imlu cikoretwo igĩtindĩkana naguo, na kũrĩa ũmũthĩ makorwo makĩhanda cira wa kũria kũrĩa mũtegi ũyũ wa thamaki ahirirwo, na nĩ cira ũrĩa wakorwo ũkĩamũkĩrwo gũkũ igoti-inĩ na wararĩrĩrio kũgathikĩrĩrio tariki 5 mweri twerekeire wa gatatũ, na koguo nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo kuona rĩu mũingĩ wa mwena wa Kivumbini, mwena wa Kaptembo, Flamingo othe merekeire mwena wa Ngara kũrĩa tũtanyĩte nĩ gũgĩkorwo na mũrũrũngano wa thayũ, aikaria aya magĩtetia kũra kwa Brian Odhiambo ũrĩa wakorirwo akĩnyitwo nĩ maabitha acio a kũrangira nyamũ, na koguo kĩrĩa mũingĩ ũyũ ũratetia nĩ kwenda kũmenya maabitha ya 6 a KWS arĩa mandĩkithirie ndũmĩrĩri na magĩtĩkĩra nĩ manyitire Brian Odhiambo. Kĩrĩa gĩkundi kĩa Vocal Africa kĩrateterithia nĩ kwenda kũmenya mamũnyita athire kũ, na makoretwo makiuga gũkorwo moko-inĩ ma thirikari nĩ kumania na harĩa anyitĩirwo, na koguo kũngĩkinyanĩra ũrĩa rũhonge rwa KWS rweteteire kuga nĩ akorirwo agĩthara thutha wa gũikio ngono nĩ kuonania atĩ kũrĩ na mũndũ wakorirwo akĩaga kũigĩrĩrĩka thutha wa gũikia mũtegi ũyũ wa thamaki ngono, na koguo nĩ ndeto ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na ũndũ ũmwe na kũgagaia mũingĩ kuona kiumia gĩthiru kũrĩ na mũtegi ũngĩ wa thamaki nake ũrakorirwo akuĩrĩire o iria-inĩ rĩrĩ rĩa Naikuru na njĩra ĩrĩ na kĩriga. No macio ndĩrĩ na Ng'ang'a wa Njoroge ngũhũndũrĩre mwaro mwena wa studio na kuma gũkũ igoti-inĩ rĩa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho cia mwanya Robert Wamaina. Tũingĩre mbu kũrĩa ũrarĩ mũikarĩri wa bodi ya macani bũrũri-inĩ KTDA Nosi Njerũ neranĩire gũtia itua rĩa igoti cira-inĩ ũrĩa aratetagia kweherio ta mũikarĩri gĩtĩ. Eranĩire kũnyita mbaru mũikarĩri gĩtĩ mwerũ Chege Kĩrũndĩ akiuga nĩ ekũrutithania wĩra nake nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi wa macani nĩ agunĩka. Njerũ agũthũkira igoti-inĩ gũtetia kweherio ta mũikarĩri gĩtĩ, ĩndĩ igoti rĩrakindĩra Kĩrũndĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa mũira cira ũrĩa ahandĩte ũthikĩrĩirio na gũtuithanio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Embu Anthony Ndwiga ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Akĩrĩ na andĩki a movoro vingo iria raumagarĩte na mandarektari engĩ kuma zonsi kinero ni ya ithe ithatũ eno. Njerũ augĩte mũrimũ wa manjani abati kwamba gũtetheka mbere ya atongoria yake. Njerũ augĩte athiĩte igoti nĩguo kwenda gũtaũrĩrwo kana mũtaratara ũrĩa gwabũthĩrwo kũmeretia gĩturwa wĩna kĩvoto na waragania. Ndiathiĩte igoti nĩũndũ wa fight for my own position na thiĩte kũcaria interpretation yego yoria maundu mabati gwikwa ni tondu ria gwatuikire kwina kithurano kana ningurutwa ni chairman kuthuro wingi gutia na procedures batothe gukwa kuganuku kwa tambaru uria wigitirwa rikavinda gaka niguo kuona ati matanya ma murimu wa manjani ni mayakwa makivinga na tunyitanire nginya na uria uraverwe giti giki tondu ti undu wa interest ciakwa nie mwene ni undu wa interest cia murimu koguo varia ri Mr. Chege Kĩrũndĩ ningu mukonge
congratulate na ningo congratulate na nimwire ni mu support nundu wa interest cia vama wa uguo Njiru akiuga mivango yake yonthe ira rambikite aita mwene giti ni riratanyitwo gutethia murimu wa manjani no ikuthi na mbere kuona ndiravangagwa ni undu wake watoria still trying determined kuona arimi yonthe ni maria matunda mawira wao riu ava ningukorwa ngiconcentrate muno na Embu tuone Embu ni agacira ni mbuge maundu maria ni ambiriritie maita chairman ni makuthie na mbere Mandirector acio enge kuma zone 6 matongotwe ni Joseph Ryanjau na uria ni kimwene gitwa rukurire makiuga ni maragwata Njiru na matua make wa uguo maugite maita mandirector ni makwenda ruvonge rwa ugoti kuthingata na gutigira ati kivoto kia wa mundu ni kirakuwa gikinyanira nundu chairman wetu ararutwa gitiri atai muthikiririe process ya kumuruta ni turaigwa tuyakanyiririe na kuuna turirie magoti in future wa mundu ageka sunu agiturwa kiria karirite ni athikagirirwe undu swingi tukwenda gwa twi directors twina chairman ni twaria nake na chairman ndaregwa ena thina na no atu ashua no go support chairman ucio arerirwe karire giti nginya cira ucio guonthe uthire maundu mara monze makaumirira na maundu mara magukora magithina mbere tukora tumugitirite na menye tukegendania na gitondu wirira koretwo akiruta ndikwenda gucokera chairman rukurire nwaria na ndigetha tuvote gukorwa tukigwatanira ngiripotera kuma kaunti ya Embu bitagwa Anthony Ndwiga Itha thita iraitukia ndagika 8 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangi maingi o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ithaa rĩrĩ nĩ rĩa kũrĩkĩrĩria nĩ rĩa thaa thita nginya thaa 7 na gũkũ thaa thita nĩ rĩkĩtie kũhĩtũkia ndagĩka 10 ngwĩhoka thaa yaku nĩ ũramĩrora na ĩkaiga ũguo na wana ciakinya hau ũguo tũtarĩ tũraheana ciringi 10,000 rita rĩa kerĩ ũcio no njugire nĩ mũtino mũnene mũno makĩria tondũ ũcio nĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo arĩkĩtie nĩgetha tũgĩe na nafasi ya kũhe mũndũ ũmwe wa ciringi 50,000 no ũguo tũthiĩte we muthirenda kuga tutigathiĩ na 10 ona rĩa kerĩ kana urenda kuga atia na nĩguo tũgĩtigarĩtie handũ hanini ha nĩ harĩa ndigagwo nĩwe ũgĩire na gathĩna kana nĩ gathĩna ke mwena-inĩ wakwa kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere 525241 gũra vocha yaku rĩu au ha paybill number 525241 account number ĩkĩra kiugo Inoro wĩkĩre igana rĩu rĩmwe nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkũnengereria mbia ciaku mbeca ciĩho na gũtirĩ handũ ithiĩte na iticenjetie koguo nawe no nginya ũgĩkĩre effort nĩgetha twana tu tũrĩe wega arĩa mena gathirĩ makahota gũcokia ciana thukuru arĩa mangĩhota gũkorwo mena tũmarũni tũramatindĩka mũndũ atuĩke nĩ agũthagũtha karũni gake kana mũkiuge tweterere tũneane irĩ 50,000 hamwe ũguo kuga nĩguo ngweterera rĩu twende moko-inĩ maku niĩ mwena-inĩ wakwa nĩ njĩtĩkĩrĩte gũkorwo 5241 reke tũkuone ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩka na tũgĩthiaga na mbere na gũgweterera ndikwaga gũtwara kũrĩa gwa Santa Lucia nĩ tondũ nĩ ngwĩrire kwĩ maũndũ matagacenjia kũrĩa no nginya andũ a Ngai magaikara makĩrĩaga kwĩhumba nĩ kwaho na rĩu kũrĩa gũkũ nĩkuo ngwenda ona tũtindĩre ambũ tigane na kwĩhumba na gwa gũikara na gĩthomo maũndũ macio mothe nĩ mega no ndenda twambe tũrũmbũiye wa gatagatĩ na tũmũrũmbũiye na kĩndũ kĩega nĩ harĩa ũiguaga hwainĩ ndĩrenda kĩndũ gĩtegũtinda gĩkĩngia nĩgetha ndaingĩra ũrĩrĩ ngome na hote kuona toro handũ ha gũtinda ngĩgarũra tondũ ndarĩa ningĩ ndarĩania kana warĩa kanyamũ gatuĩka gatiranyita nda ndenda gũkwarĩria nĩ ũndũ wa kwenda kũgĩa na mayũ ũrĩkĩrĩrie mũthenya mwega nĩ tondũ nĩ ũrona mathaa ma ranji nĩ makuhĩhĩirie na ndũramenya nĩ gatũngĩhota ũthiĩ ũrĩe rĩu ndigwĩciria kwĩ mũkawa ũngĩthiĩ wĩtie spaghetti na wage nayo thiri ya mũndũ wa mũkawa nĩ atĩ nĩ ekaga research akamenya atĩrĩrĩ nĩ spaghetti ĩrĩkũ ingĩrugĩra andũ akwa na ndikanaconoke na ituĩke kĩndũ andũ mangĩũkaga gũkũ na magetia makarĩa nĩ mamenyire thiri kondũ harĩa ithondekeirwo noho irĩtuĩkĩra njega thani-inĩ ona nginya mũcamo
mũnyamo-inĩ ona nginya ũrĩa mũndũ arĩkorwo akĩrĩkĩrĩria na itirĩ hinya kũruga ici ikoragwo irĩ irio cia ndagĩka na nuthu andũ arĩa customer waku ũrĩa wendaga kũnengerwo irio iratoga ũguo ũndũ ũcio no ũabondi ũtacikĩtie harĩa kĩndũ gĩgwĩtwo microwave-inĩ cheese na ũgacoka wacikia kũrĩa oven ũcio nĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere mũno wĩ hau ũrĩrĩ ndũtherũkie itumbĩ ũcoke wĩkĩre maguta riko wĩkĩre matumbĩ maku no ũkwamba gwĩkĩra rojo ya nyanya na spices iria ciothe ũkwenda ũkorwo ũgĩkĩra na cream ũcoke wĩkie matumbĩ maku memonũre kũu thĩiniĩ ũkareka makorwo makĩhĩa ũcigĩrĩre haha spaghetti ciaku cia Santa Lucia ũcoke wĩkĩre tũmatumbĩ twaku haha ũcoke wĩna gasalad haha ĩno waigandũrĩte no kahũna kathĩngĩ ndĩrakwĩra ũgĩage na mũbango mwega we nĩgetha ndũkanatuĩke wathiĩ mũciĩ wararĩra atĩ tondũ ũrona kĩndũ kĩngĩhĩa na ihenya atĩ kana wagĩa mũgeni inũka akiugaga ũrĩa wĩ mũkarĩ atĩ kana ciana ciaku igatũragio no irio cia mũthemba ũmwe we have a new staple ĩtagwo Santa Lucia spaghetti reke ũkorwo nacio gwaku mũciĩ ũcio nĩguo wendo gũkũ tũĩ kũnyita andũ ũgeni na nĩtugaga ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro kaĩ gwaku arĩ kuo kwambĩrĩria gũcenjia reke tũkoragwo na kamũbango kega Santa Lucia spaghetti nĩ mũbango waku wanarua na wana ihenya gũtigĩrĩra gwaku andũ nĩ moĩ ti kwa mũndũ mũkarĩ nĩ kwa mũndũ mũtana hau twĩ hamwe angĩkorwo nĩ wanjiguarĩ ndũreke ngũhe marĩa mangĩ me mbere yakwa nĩgetha ona tũkĩringithagia rwĩmbo ũngĩgwetagĩrĩra to nĩ ngũgweterera tũgĩkorwo tũkĩmenya maya nĩ twerana nĩ ũndũ wa hau twerio ro spaghetti ũngĩkenda kũigua kwenda gũikia gĩtharũ kana gĩthibiniji harĩa rĩ to gũstima wega na hakũgũra hatigakũgio hihigerera harĩa thimũ-inĩ yaku *487*5# nĩgetha ũthiĩ ũcarie kĩndũ gĩgwĩtwo spinach kĩohe kĩgima ũkũne na 25 ndũkũne na 35 ũngĩenda kũigua ciĩna tũthũkũma thĩiniĩ rĩ no ũkũgũra kĩohe na 25 handũ ha 38 na waru no ũkĩgũre ũkĩige nyũmba nĩgetha ũgakĩona kanyamũ kangĩ ningĩ ũka rũciũ kana gaithaa rĩu rĩngĩ kiro ĩmwe kwendio na ciringi 69 handũ ha 79 gũra rĩu tondũ ciĩna raithi nĩgetha ũkahota gũkorwo ũkĩmenya mũciĩ waku nĩ wĩikarĩte wega andũ matingĩkira ũguo mage gĩa kũrĩa *487*5# ũkũgũra no rĩhĩre thimũ-inĩ yaku ũthiĩ ũkĩoyaga mĩrigo yaku kũrĩa thĩinĩ wa Quickmart supermarket ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie shabiki.com na yũkĩte na mũrurumo makĩria na no wĩhotane makĩria gũgũthũka kũrĩa gwa shabiki.com ũtuĩke wa mweri ũyũ wa wendo wa kũhotana harĩ hĩndĩ Brian arehotanire nuthu mirioni arĩkia kũhotana arakuona ndege ya Shabiki Aviator na aracoka aratugwo na dina mũkawa-inĩ wa riri gũkũ mũciĩ wa Nairobi Jeni wa Ndirangũ arĩ na Rumoro ciake aneanĩirwo igĩkĩmũkinyĩra arĩ kũrĩa mwena wa Rumoro no tũracaria hotani kiumia kĩu kĩrathire twĩna mũhotani we nĩwe tũrenda ũtuĩke wa kiumia gĩkĩ nuthu mirioni treatment no tere ya mũndũ gwĩtwo Brian ũkuona ndege ya Shabiki Aviator ũcoke ũtwarwo dina mũkawa wa riri gũkũ Nairobi na ndũgage ũikare wetereire oro ũguo uge atĩ ũrĩrĩ igatuĩka nuthu mirioni ta kĩmenye andũ arĩa marakona highest multiplier o ithaa kuma thaa ithatũ nginya thinacara nao nĩ maregwatĩra mũndũ ngiri yake na githĩ ndũkinyĩtie mĩaka 18 kĩmenye wĩ mwĩtĩkĩrĩku gĩũthiinĩ nĩ tũthiĩ na mbere kĩramatagwo nĩ BCLB license number nĩ 428 tũkĩrĩ kũrĩa gwa patapata andũ ona kuo mathiĩte na mbere na kwĩgwatĩra bonathi mũbango-inĩ wa patapata referral ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha tũmĩra rataku link ya patapata mere meyandĩkithie maigĩrĩre na mathake ũrĩa ũratũmanĩra links nyingĩ noguo ũrakorwo na mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotana bonathi ya ciringi 100 harĩ o link ĩrĩa watũma mũndũ gwĩtwo Jimmy nĩ athire kuo na akĩigĩrĩra aigĩrĩire 100 rĩa bote akĩheo 700 maithatũ ndĩrenda wĩigua ũrĩa Jimmy aiguire mbeca nini nĩcio wahũthĩra ũgacoka na kĩũndũ kĩnene reke maũndũ magĩre mĩaka nĩ 18 gũthiĩ na igũrũ na patapata nĩ njĩtĩkĩrie nĩ gaterebo de BCLB license number 447 tũkĩrĩ oro hau mũikari wa Karatina Nyeri County na matũra marĩa marigicĩirie nĩ meharĩirie gũcanjamũrwo na nyĩmbo itarĩ mĩheho cia rumba na country rĩu Radio Citizen nĩ marakũrehera mwago wa rumba na country live harĩa FK Resort and Spa Marua Nyeri mũthenya wa Saturday tarĩki 1 mweri wa 3 kwambĩrĩria thaa 8 mpaka 10 nĩ ũgacanjamũrwo nĩ Uncle Fredo Bahati Machoka DJ Mike Ken wa Kuraya and the band atangathi ngũthia Radio Citizen ta Vincent Atea Tina Ogal Abdi Munai nĩ magakorwo kuo oho nĩ gwakorwo na kĩrugũrio gĩa Club Transit hau New FK Center na nĩ ũtukũ wa mĩago tu na kũingĩra no ciringi 1,000 harĩ o mũndũ nĩ mũthenya wa Saturday tarĩki 1 wa 3 kwambĩrĩria thaa 8 mpaka 10 harĩa FK Resort and Spa kũrĩa mwena wa Marua Nyeri maũndũ macio mothe nĩ ngwĩrĩte mwana wa mũthamaki ndĩraigua ngũnengererio ndũmĩrĩri ingĩ cia wonjoria mũtũrĩre wĩikare wĩ sawa ngwetereire ngũne mbia hello horo waku nĩ mwega Rahabu kwerwo atĩa wĩ mwega Rahabu ndarĩ na ũru ngetagwo Rahabu Njeri wa Njoroge kaĩ mwena ũrĩkũ Rahabu witũ Kinangofu Kĩbĩbĩri ndetagwo Mawingi nĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ ndoiga rũcinĩ rũrũ ndokere Rahabu rĩu rĩ mwarĩ wa ithe witũ Rahabu Njeri wa Njoroge niĩ ndakũrokera rũcinĩ rũrũ ngũkwĩra mũico ũyũ wa mweri wa 2 atĩ Rahabu Njeri wa Njoroge wa kũrĩa Mawingu Kĩbĩbĩri
niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oi mwathani Ngai arogocwo, Ngai arokumio hindi ciothe ni tondu ni ekinyagirwo ni mahoya ma andu akega muthamaki wa thayu. Amen. Na nitukwira uria ukiona mbia ciaku na nigetha maundu maku magire na Ngai mbere maundu-ini mari mothe na thengio ni gwathika. Niguo ameni. No gitinde wega no geithanie. Ngai wa moya murathime na muturia. Niguo. Rathima ina oro na riture. Amina. Amen. Riu ni ihinda rĩaku rĩa gũkinyũkia wĩno camba wĩkĩrĩte iratũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kwa Bata. Nduka-inĩ cia Bata kwĩna iratũ cia andũ agima na cia ciana na nĩ ũraheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 60% harĩ iratũ iria wagũra. Kwa Bata ũrenderio iratũ cia mĩkanye, cia thĩ, cia thukuru, cia mĩthako na ingĩ nyingĩ. Nĩguo ũtaũkĩrwo makĩria ciĩgiĩ iratũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kwa Bata, nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria na cũwa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Bata, make your way. Rĩu ndũgetikĩra gũikara wĩ mũnyotu rĩngĩ. Yũka nduka-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie wĩgũrĩre soda ina mũcamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora ũrabacĩrĩra mũhuko waku. Rĩrĩa mũhurũkĩte na arata, mũgĩkũngũĩra kana ũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, tigĩrĩra nĩ wekuĩra cuba yaku ya soda ya Pepsi wĩikare ũcanjamũkĩte. Kwĩna Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Nĩguo ũtaũkĩrwo ici ciĩgiĩ soda ya Pepsi, nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya thĩrĩrĩka na cũwa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Reke tũikare tũcanjamũkĩte tũgĩkunda soda cia Pepsi. Halo. Mũranjũria kĩ ũtukũ? Wĩ mwega rũcinĩ? Nĩkĩ mũranjũria ũtukũ? Gũkũ nĩ kwa Inooro ĩ? Yes. No, nĩkĩ? Hala ntauga gũkugĩte rĩngĩ. Nĩ ũtukũ mũno. Rĩu nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca maisha. Ndũraga kũu. Rĩu tũkwendaga kũhe 10,000 ciĩ haha ĩ. Ĩni nĩgetha ũkĩigue wega ũgĩtige gũkĩnegena mũno mũthuri. No kĩbungo kĩega sawa. Atirĩ thĩna. No gũkĩendaga iria nene. Nĩ sawa sawa, icio ingĩ nĩ iroka ithaa rĩu rĩngĩ. Ĩni tũtigĩcemania thinacara. Ũyũ nĩ Cirũ wa Fausto twĩ nake. Ĩni ũguo ndũkamake. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndagĩka ĩno ndĩ Embu. O wĩ Embu? Ndagĩka ĩno. Nĩ sawa, gĩtinde wega na ũgeithanie Embu nĩ njũĩ na kũu mũno, Gĩkũrĩ, Mũkũrĩ, Runyenjes. Ugaithanie na kũu mũno. Asante brother, thank you very much. Thank you. Tinda thayo Halan na congratulations. Tinike bora. Halan wakuma kũrĩa Embu nĩ araiguĩka ti mũndũ mũkenu. Nĩkĩ mũranjũria ũtukũ? Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Wĩna Airtel Smarter Bundle we wĩ sawa. Waruta mbeca kuma kwa agent wa Airtel ona kana ũrĩhe kũgerera paybill, ũracokerio gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta mbeca ona kana gũtũma. Rĩrĩa ũratũma kuma bengi-inĩ yaku nginyagia Airtel Money, ũracokerio mbeca iria wahũthĩra gũtũma igana kwa igana. Tuĩka smarter. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Amukira 30GB o mweri, ndagĩka 400 cia kwaria kũrĩ networks iria ingĩ, ũkahũra thimũ kuma Airtel nginyagia Airtel hatarĩ marĩhi, na ũgacokerio gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta kana gũtũma mbeca na Airtel Money harĩ o ciringi 1,000. Smarter Bundles nĩ ciiganĩte kũhũra thimũ, kũ-browse, gũ-chat na Airtel Money. Hũra *544# o rĩu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria rĩu ongerera maciaro ma ũrĩmi waku makĩria, wahe ng'ombe ciaku cumbĩ ũrĩa ũthũrimĩtwo na ũkahetũkio wa VitaBlock. Ũyũ nĩ cumbĩ ũheaga ng'ombe ciaku hinya, nutrients na ikongerera iria. Hũthĩra cumbĩ wa VitaBlock ũmũthĩ wĩyonere ũgarũrũku ũrĩmi-inĩ waku. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Harĩ ũrĩ hena inegene mũno ndũkĩhehere. Ũine thimũ yakwa ĩna thĩna. Mangĩrĩti wĩ mwena ũrĩkũ? Nyandarua. Wĩ Nyandarua itũra rĩrĩkũ? Wa Njohi. Kũrĩa heho-inĩ? Hanyu nĩ wa Njohi ha? Oha taũ. Ingĩũka hau wa Njohi rĩ, ngũria kwaũ? Kwa mũthuri wĩtagwo Pastor Kamau. Rĩu Pastor Kamau nũ harĩ we? Nĩ mũthuri. We andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga nyina wa Ruce. Nyina wa Ruce nĩ wahotana ciringi 3,000,000 kwa Inooro. Thengiũ mũno Ngai arathime Inooro na Inooro nĩ ndacokia ngatho mũno kwĩ Ngai tondũ nĩ ngoretwo ngĩmuoya kwa ihinda. Ndacokia ngatho na twĩna andũ aingĩ. Pastor arĩ hakuhĩ? Hakuhĩ nake. Nĩ atĩa mũtungatĩri? Niĩ ndĩ na kaũ mũnene wakwa. Nĩ wamenya rĩu mũtumia nĩ atobora? Ona tiwe nĩ ithuĩ. Onawe no watoborera gĩtagatĩ-inĩ kĩu? O kau gacagaca-inĩ kau mwathani yoka. Atĩ wĩ wa kanitha ũrĩkũ? Ithuĩ tũhunjagia na Glory Outreach Assembly. Sawa sawa mũcokerie thimũ. Rĩu rĩ
Nĩtũkwaranĩria nĩgetha ngwĩre rĩrĩa ngoka na ngĩũka ngakorwo ũgũrĩte thimũ njega. Rĩu nĩngũgũra njega nĩndamenya ĩno ti njega. Sawa sawa. Ongerera mũigana wa nyeni iria ũrĩaga o mũthenya. O ũrĩa ũrarĩa nyeni nyingĩ noguo kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Food Fit marateithĩrĩria aciari kũhe famĩlĩ ciao irio cirateithia kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook kwa meza twaweza. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Introducing the Patapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Kuhana atia muthuri? Ngiriuri. Abawaria na nyoka free akuhe horo mwega. Petro. Ucio wakata. We mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa wita tusite na uko oiru. Twagĩũka rũcinĩ nĩkĩ wĩkaga kũu? Guku no kũruta wĩra ũguo mũnene mũno. Ũrĩkũ ũcio? Ũyũ wa Osman. Ũcio nĩ mwega na nĩkuo Ngai arĩririkana nginya ma-Osman na nĩ mwega ũcio ũraruta. Tondũ nĩguo tũmaga gwaku kũrĩo na ciana ithome. Nĩguo wakata. Nake Ngai tondũ ndarĩ thome atoe na ndatĩagĩra andũ maũthĩ rũcinĩ rwa mũthĩ auga mũndũ ũgwĩtwo Vita arangĩrĩte Tatu City anengerwo 500,000 Kenya shillings. Ngai anenehe mũno na mbeca icio igũteithia na njĩra nene mũno Vita witũ.
mbia tahitie kĩanda mũhu aya matarĩ haĩ moigaga nyita tũthĩnje atĩ wonaga ciene ũkaruta ndũngũmĩ ũkĩhĩta ndũkana mũthako tiga igũrũ mũtemi ũyũ wa thatũ bugati wa themithũ mwatũ wa wanĩko nguga onagwo nĩ andũ aingĩ mbarĩ ya mwenda njerũ mbarĩ ya mũgwa harĩ gũtema ngĩmũtema nĩ inyuĩ mũkingo gĩrĩte yaku matirane makoya ndũrĩ maga marũrũ gwĩcuma ithegethaga iria ingĩ na igatũrĩka kareraria ngũkiuga gakĩorotwo na mũro ngarangĩkĩrĩa rũtũĩ tondũ nĩguo Ngai arenda kaba mũndũ akĩrũmie karĩa gake ka ngoro mũgathe ũyũ wakuona nĩ teaga wa mwene thoko no ĩrĩ kũinama njugua ituĩkĩte ndũra nĩ mũtego wa ngoma mwendi muoyo nĩ awĩhũge mbarĩ ya mwenda njerũ mbarĩ ya mũgwa harĩ gũtema ngĩmũtema nĩ inyuĩ mũkingo gĩrĩte metagwo mbarĩ ya mwenda njerũ mũndũ gwĩtwo Kariuki wa Kĩarũ Tara Joseph nĩ amaringithĩria rũu aiga mũndũ nĩ aikare akĩmenyaga ũrĩa kwenda gũikara rĩu twatigaria ndagĩka 29 thaa 7 ĩkorwo ĩgĩkinya gũikara gwetereire tondũ naniĩ ndĩracũthĩrĩria ũguo thome nyone kana nĩ ũgũgĩũka nĩgetha ngĩkũnengereria indo ciaku gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana ginyanagia na hau he handũ hakinya mũndũ agakira akahorera oro ũguo no na ngĩhoragĩra nĩngwenda tũrĩkĩrĩrie harĩa ũrĩa twarĩkanĩra atĩ hwaĩ-inĩ wende kana ndwende no ũrĩkora wĩ mweterere na kĩrĩa kĩragweterera nĩ ciana ciaku nĩ mũtumia waku kana we ũtakĩrĩ ciana ciaku nĩwe cirorete igũrũ ũmenye aciari nĩ marenda kuona wĩikarĩte wega na ũgaikara wĩna afya noro nao no maramĩenda koguo hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrathiĩ gwĩka mũbango waku wa shopping tarĩu nĩ ndĩrona kũrĩ andũ arĩa makorwo makĩrĩhwo mũthia-inĩ wa mweri kũrĩ angĩ manjagĩrĩria harĩa tarĩki 20 kamũcara menako wona watua gwĩka shopping yaku wathiĩ nduka-inĩ ũthiĩ ũcarie harĩa spaghetti ikoragwo cigĩtwo wona ciandĩkĩtwo Santa Lucia kũrĩ imwe kuona kabagiti nĩ kaimbu wega tondũ icio ciĩge igũrũ nĩ nyingaingĩ na gĩthimi na gĩkĩro ũgũkĩra icio ingĩ cia kabagiti kanini no kũringana na mabataro maku rĩ na mahũthĩro ma gwaku mũciĩ rĩ no ũkorwo kĩrĩ mbacara we nĩ ũkoragwo ũkĩhĩtũka na tũindo tũu ũguo haraka haraka ndũ no ũkorwo wĩna mũciĩ wĩna andũ aingaingĩ we nĩ ũkũmathima ũmenye nĩ atĩa na ngwĩraga ciana rĩu cioka mũciĩ especially makorwo me haha mĩaka-inĩ ya teenagers andũ acio nĩ kũrĩa marĩaga andũ a Ngai na matigũtinda magĩka intermittent ĩyo ũraiga ũreka we nĩwe ũreka intermittent wĩ wike ciana nĩ kũrĩa ikũrĩa nĩ irekwo irie na irie kanyamũ kega kanyamũ kaharĩrĩku wega na kĩndũ gĩtangĩmathũkĩra mĩrĩ-inĩ yao magakorwo nĩ marĩa na gĩgacoka ikabalance wega na indo iria ingĩ ciĩ thĩinĩ wa mũciĩ ikũbatarania kĩndũ kĩu gĩtiagĩte rĩtwa gĩtagwo Santa Lucia spaghetti na mĩrugĩre nĩ mĩhũthũ icio na mũndũ wendaga kũruta twana twake kũruga nĩ ũkũhota tondũ hatirĩ handũ hangĩ batara ciana icio ituĩke atĩ ireka maũndũ marĩa maritũ ta gũthiora ngima hau ũrĩa ũtoĩ gũthiora ngima rĩ by the time aramĩmenya amenyete spaghetti ona akamenya design ya gũciruga ĩrĩa we ũtarĩ weciria na mathaa makĩrĩ namo mahĩndĩ maikarĩte kũu ũguo mũciĩ ona nĩ ũkũmera mũndũ
mundu ni agugure recipe indo ni ndagutigire hau uguo hindi yo gagikora ni mathie maguthondekera kanyamu kega mwana ucio ni ekwiruta kuruga tondu ni imwe cia indo iria huthu muno gukorwo ikirugwo ona we ndagukorwo gikenia mundu na kumuihurira tuirio tuhiu twa kuruga haraka kindu gwetwo Santa Lucia spaghetti ni undu wa muhariririe na muthondekere ciaroretwo kuma kianjiriria ni kwamenyagwo he hindi gakinya andu makoma mari busy ginya mundu no acagure kana no kiendaga kuria uturuke irio citige riko igicura cia Santa Lucia spaghetti ukuria na uigwe wa huna na womapa thogora ni mubashirire gera nduka-ini uhoro ucio ni ugwikira mukonde na ni kindu ngiona supermarket-ini o yothe ri gukorwo kiingira na ti undu mugeni ureko guku Kenya ni kwamenyekire ai andu amatura na ngima na gatheri ni megukorwo magithie na njira iri etagiriye ni mekwenda mongerwo kanyamu kangi magirikiriaga kuma 1998 ukireherwo mwago ucio ni getho na gikeno kiu na wega ucio ugakinyirira andu a nyumba yaku reke matigakihitũkwo riria angi marathie makenete Santa Lucia spaghetti nicio turahituka nacio githaki ranji kana hwaini ona uri ya rucini ndukae kuigwa ta wi muhingiririe so long as ni ukuigwa ni wagia kahinya ga guthi kuruta wira ri bas Santa Lucia ni gukora yaruta wira wayo otorio nawe urutite wira wa kugura na kumiga gwaku mucii twatigaria ndagika 26 na nigetha thaa 7 ikorwo igikinya umuthi ona ndireitikia umuthi ni waigwa mithenya ria waigwa nginya tongirira kana uke wambiriria kukihoria maundu mothe urugamie kila kindu wambe ugithaithia andu twambe itugire tugire ibia umuthi ni wangera ya mai na mutumurata hai diugaga no uke na raini te oguo ronawe akileo haria he 525241 nitugure voucher imwe no igana rimwe ona uri ugugietagirira wa rucini wa 500 githi ndakihotanire kenjo keri ha nigwika draw ya 10,000 hii nitafanya saa hii Numera que aro, te da ira na igoro.
Nagaithirio kabeo wake Bicoi. We muthuri wa bata ithe wa Irimu. Hello. Hello. Yes. Uhoro waku? Mwega. Mundu ukwaria na wetagwo Wambui wa Githongo kuma kwa Inoro i. Riu we ngugwita Susana u? Wanjira. Wanjira eku? Na Nyuki. Na Nyuki handu he gwitwo atia? Maibo. Maibo. We koguo na ndire ndaigua na tondu njuga ndi muthii wa njira witu. Wikaga atia kuu mwena wa ni Maibo ka wa gwita atia? Ndageta Maibo. Wikaga atia kuu? Ne gutuma njwiri. Aya, saruni igetwo atia? Beauty Mark. Beauty? Beauty Mark. Beauty Mark. Ai, ona no aiguika uri o mundu beautiful. Nginya ngoro-ini yaku riu ri. Wanjira magwitaga nyina wao nigetha makumenye wega kuria muikaraga. Na Doris. Ate nyina wao? Doris. Doris. Hau ni hega ka Doris kageithio muno twainuka. Niguka. Na kagurirwo muthiguiti tondu riu we wina ngiri ciaku 10 hau uguo. Thengio muno. Karibu sana. Aya, no kinjirire andu aku mwena wa Maibo na Nyuki makigire indo i. Nigumera. Ndi nyingi muno guku. Aya, thengio. Asante sana. Aya, karibu. Okay. Oguo niguo ithiaga ona haria nguonete ta tuteguthiu no atumangie mwihoko. Twina ndagika 18 angikorwo tumomoraga ndagika 10 na tukahotana ngiri 10 ri. Ngiri 50 andu 15 tukuremwo ni kumomora niki na ndagika 18 ona kono ndagika ogoka ri. Mbona tusipate hii pesa? Tabirutanirie muno 525241 ahena bia na tutigacitige. Tutingika ta ira umuthi ni muthenya ungi. Umuthi ni muthenya wa uhotani. Umuthi ni muthenya wa kuinuka na bia ciaku 50,000 Kenya shillings imetha iguru ni undu waku geria uyire bia ciaku.
Ila selection murwa kabisa, selection ya jaro Thengio muno mwarimu George wa Jaro, na tondu ni ndona kiu kibuthia ngane kiaraiha muno ri ndureke twambe tukorwo tugitema mohoro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka gũtwĩra atĩ thirikari kuga nĩ hĩndĩ ĩrabanga kũrehe mwĩrĩ wa abithaa ũrĩa ũroragĩirwo bũrũri-inĩ wa Haiti. Gachagua kuga ndarĩ na thĩna kũrutithania wĩra na Raila Odinga, na batoni ya ekinaĩ mwena wa Bisiri Kajiado ĩraiya nginya kĩrĩkanĩro gĩtheru mĩciĩ-inĩ ya aikari. Ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ, Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũtũthomera cikĩhanda thaa 7 yatigaria o ndagĩka 11. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kwewe urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Haya, gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM, ndagĩka nĩ 10 nĩ ũgũkorwo wakĩgĩra mbeca ciaku ciringi 50,000 na kaindo tigĩtie hanene wanja no igawi-inĩ ũrĩngĩ tũtingĩnogio nĩ ciaku kĩine tu baba witũ. Haha no tũrĩkĩrĩrie wega mũrata, ndĩrakĩona rĩu tũraria ũhoro wa andũ kenda tufanye hii kitu ũragĩka ũrĩa twaiga 525241 50,000 Kenya shillings. Aya Soso wanyu kau
Ete gwito amayoka na migunda akejera ni kabaero ali naudho ni ucio ndekwenda kumawatiga mwendwa turaga na mikosi omwiyetu twendana mwiso tugatigana nagaria gwetha mbeca itijiguaga ona haria ndi muthomu irino ria ndahie Milicenti mama irio reitageretie nginya kwioha kiremba makietha kihonia turaga twatigana wagekire kano kigwatia ruhuho turaga na mikosi Mataro, Ivana Savasi, and Nagahiga Koyamai, Igoro Yakumwedo, Ogela Idamoru, Sakano baby, and Nagaga Kufanikiwa, the Kiwa Haidu, Oye Miri Mama, Narera baby, and Gerera Vedovito, and Oge Kimenya, Raja Kota Kiraga, Oge Divi Moko, Nevedovito Nave, Oyoria Twendanete. Bone arataku newa ikire yekeriganira no kehonokai naleke goririkanie atora umenete ona wakinya iguru akaigorero Milicenti mama Jesu oigire twakurekanira tutikarekerwo thaithaga Mũrungu keorithania na mukucio waku mwendwa tikana ikĩrĩrio nja Aya tugithie na mbere na kurekereria tondu ruma ni ndagika 6 andu a Ngai mutigeragerie andu ana tu no tukire muone kuma na mbia ici handu haha na ni moe mungiregana ma ni mwaregana inyuĩ mungikorwo muregete na ni inyuĩ mugwetunya munyaka na ri korwo hari he 525241 ni hori mundu wakwa onayo kiwe tutire twaringana itheru twaiga andu ana ni tuikau ni kawira tungiruta na turikie no ageikara uri hanene muratari ndingimenya ni atia ingikwira na ni we nie ngoragwo ngwihete biũ can you imagine kuma riria ndutire gugwitira mbia ici na ni muico wa mweri aya na ni haria mundu waku hakoragwo he kwambatirira karima ugietereire cigioke cikeingire aria mena mathire marihwo makunengererie ndikiũĩ nguga atĩ niĩ mwana wa mũthamaki no ngũgweterera tondũ nĩ ndĩrenda ũtuĩke mũndũ ũrĩa ũkũhota gũkorwo akĩinũka na 50,000 Kenya shillings. Aya tũtingĩkĩina tũrĩ ithuothe tafadhali ũmwe no nginya nengererio ũrĩa ũngĩ kanya nĩgetha atigĩrĩrwo nĩ we ũraina ĩrĩ wike au etiega ke tũiguĩra irutha wa cikũ nake nĩ ndĩrona rĩrĩ mũini ũrĩa ũgĩte na ngumo na igweta mũno thutha ũyũ rĩ nĩarĩkĩtie kũingĩra na kungoja nione tu kama unakujia pesa yako. Mũini ũyũ nĩegũtũinĩra kahinda gatarĩ kũnene nĩgetha tũmũmenye tondũ ndĩrona tarĩ ũgũtũtwara thĩinĩ wa tabarĩra ya kũrikaria na ndungata ya Ngai.
ciakwa ati ni ngunungagiria njoi wagithie tucemanagirie bara nie ndigwo ni ngurera ciana ciakwa wandoi ni tuwetiwa mundu mwe wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ. Tũgĩeta kĩinagĩro nĩ ithe wa cikomo-inĩ we mwega. Ti mwega mũno ũhoro waku. Wakwa ti mũru. Wow, na ndĩ mwega ũmũthĩ nĩ waigua ũkinye tene. Nĩgetha ũni honji. Ikara mũini twendete na mũini ũrĩa yũkĩrĩria. Rĩu thabarĩ yaku ya ũini yakĩambĩrĩirie rĩ? Kĩnjuge kũini ndambĩrĩirie o kahinda. Kĩndũ ndĩ kũrĩa mũciĩ nderagwo nĩ ndĩraina ndĩ ngurumo ngĩtua mahuti. Wĩra ngonoti kana wĩku? Wĩra ngonoti. Wambĩrĩirie kũina wĩra ngonoti. Wĩra ngonoti kũrĩa Ereri. Kĩheo gĩgĩũka kĩagĩrĩte mũno. Gĩthukĩte by the way. Kĩgacĩrĩte mũno wĩngeteti. Nginya macindano ma mathukuru rĩ nĩ niĩ ndatongoragia. Nĩguo. Na nĩ fact nginya thaa ici rĩ Ereri gũtirĩ kwagĩa na mũini ũngĩ ũrĩ wakinya harĩa ndakinyĩte. Nĩguo. Ereri primary school. Ngeteti. Ti ngeteti nĩ kahũnĩra. Ngeteti gũtirĩ cukuru mathomaga kahũnĩra. Rĩu rĩ nako kahũnĩra rĩ kĩheo gĩakwa gĩu gĩkĩmenyekana na njĩra nene mũno na nginya ngĩtuĩka rĩu nĩ ngũgĩkiuma kahũnĩra na ngĩrehwo nginya Nairobi ngĩthiĩ ngĩtwarwo kũrĩa Mũlolongo. Nĩ tũiguĩte na ngumo atĩ wĩ kũrĩa pipeline-inĩ wainaga mũno. In fact nona nyumba icio ciothe cigĩakwo ni ndainagĩra andũ a Mũjengo nĩgetha magĩe na hinya nĩgetha magĩe na hinya wa kũruta wĩra. Nĩguo. Rĩu hamwe na magongona marĩa ũthiaga kũina rĩ nĩ ta marĩkũ na marĩkũ? Nĩ thiaga mohiki-inĩ maruga-inĩ mothe handũ hothe mbora hena irio nĩ ngoragwo handũ harĩkũ na handũ hau na andũ othe harakenwo nĩ ngoragwo hau tondũ nĩ njũĩ gũkena. Nĩguo. Hamwe na nyĩmbo iria wĩinĩte thutha ũyũ nĩ rũrĩkũ kwenda gũtiga watũinĩra? Rwĩmbo rũrĩa ngũmũinĩra rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ thĩna nĩumagwo thĩna nĩumagwo angĩkorwo nĩ niĩ tũrananĩria nawe nĩ mathĩna nĩumagwo. Nĩguo. Ndũnaina nĩgetha tũigue mĩgambo ĩyo mĩega takĩ. Thĩna nĩumagwo angĩkorwo yo nenie nayo nĩ wamboi thĩna nĩumagwo. Tũcemanagie bara please. Ona nĩ twagĩa na mũini wa backup wĩtagwo Sam Njuguna. Nĩwe wĩkaga referee backup. Wanjirũ Tobisa mena gĩtaũ gũkũ Ngai enda nĩ tũcemanie rũciũ gũkũ nĩ mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM nĩ thaa cia mohoro. Mũgeni mũtare Inooro FM. Haya weka kaende. Inooro mĩaraho. Thirikari kuga nĩ hĩndĩ ĩrebanga kũrehe mwĩrĩ wa abitha wa borithi ũrĩa ũroragĩirwo bũrũri-inĩ wa Haiti. Gachagua kuga ndarĩ na thĩna kũrutithania wĩra na Raila Odinga na batoni ya ekinaĩ kũrĩa mwena wa Basil kaunti-inĩ ya Kajiado ĩraiya nginya kĩrĩkanĩro gĩtheru mĩciĩ-inĩ ya ikari.
Tha mugwanja cia mĩaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-inĩ itu ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto no athiĩte na mbere na icera rĩake kũrĩa kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ, na ũmũthĩ president arĩ kaunti-inĩ ya Kwale kũrĩa arugũririe mũbango wa ũtambia wa thitima wa mũigana wa ciringi bilioni 2 ũgĩtanywo kũguna mĩciĩ ĩtanyihĩire 20,000. Oigĩte gĩcigo kĩu nĩ gĩtigĩtwo na thutha kwa ihinda inene harĩ mĩhang'o ya ũtambia wa thitima. Leo mimi nimefika hapa kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya area hii. Hatua ya kwanza ni kwa sababu hii pwani kwa mambo ya stima imebaki nyuma siku nyingi. Ndio leo mimi nimefika hapa ili kuondoa ubaguzi wa pale nyuma. Hii mradi tunaanzisha hapa leo, ile ya last mile, tumepatia watu wa Kilifi County shilingi bilioni 2 kuunganisha manyumba ya wananchi katika sehemu tofauti tofauti, manyumba 20,000. Tutaongeza mambo ya stima ifike kwa manyumba ya wananchi wengi zaidi. Thirikari yugĩte nĩ ĩrebanga kũrehe mwĩrĩ wa abitha borithi ũrĩa ũroragĩirwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti. Abitha ũcio Constable Samuel Kaituai nĩ ũmwe wa maobitha 600 kuma Kenya arĩa makoretwo makĩiga thayũ bũrũri-inĩ ũcio. Oragirwo mũthenya wa Kiumia nĩ itoi hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhũra mĩriũngũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Port-au-Prince, na mwaria wa thirikari Isaac Maigua Mwaura oigĩte nĩ maranyitanĩra na bamĩrĩ ya abitha ũcio nĩguo gũtigĩrĩra nĩ aheo mathiko marĩ na gĩtĩo. Na hili ni jambo ambalo tunasikitishwa nalo kwa sababu alikuwa anafanya kazi vizuri, na kwa hiyo sasa tuko na mipango ya kumrejesha hapa nchini. Tayari familia tunawashughulikia wote, lakini serikali iko imara, iko ngangari kuhakikisha kwamba tunaendelea kulinda usalama kule Haiti. Haturudi nyuma, tutatishwa na mtu awaye yote kwa jambo hili, kwa sababu kuna zile kanuni ambazo zinafuatiliwa. Tutawajulisha wakati mwili ambao utakuja hapa nchini. Na ndaikia maithongona nĩ hĩndĩ gavana wa gũkũ Nairobi Johnson Sakaja Atha araruta ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya Nairobi na kambuni ya ũtambia wa hinya wa thitima ya Kenya Power. Nĩ kũrũmĩrĩra mũcemanio ũrĩa ũgwĩtĩtwo nĩ mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ Felix Koskei akĩgeria gũtuithania ndũgamano ĩyo. Tũthiĩ kũrĩa nyũmba-inĩ ya City Hall na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie marĩa Governor Sakaja aramenyithia andĩki a mohoro. To their premises and to remove the trucks that had been blocking access. It was of course unfortunate that one of the trucks tipped garbage. That was not the intention, and that is why in less than 30 minutes all that garbage was collected. That is not how Nairobi County operates, and our own action will be dealt with internally. Further to that, we agreed that those commercial disputes, us saying you owe us this, them saying you owe us this, are going to be resolved between myself and the Cabinet Secretary for Energy and Petroleum, Opiyo Wandayi. And if need be, the Intergovernmental Technical Relations Committee will also come, to resolve that. Aya ucio nĩ Governor Sakaja akiuga atĩ ndũgamano ĩyo nĩ ĩgũtithanio nĩwe hamwe na Minister wa hinya wa kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ James Opiyo Wandayi. Ririkana atĩ gũkoretwo na ndũgamano gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya Nairobi oro ũndũ ũmwe na kambuni ya Kenya Power. Honge icio cierĩ igĩtania mathirĩ ma makĩria ma ciringi bilioni 3.8 mangĩ maingĩ nĩ gũkũmenyithia mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra.
ende tugithie na mbere nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ akinyĩrĩirie atĩ ndarĩ na thĩna kũrutithania wĩra na mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ Raila Odinga, akĩaria na ceceni cia redio kuma kũrĩa kaunti-inĩ cia ikamba-inĩ. Oho ningĩ oigĩte arĩ na ũma ngwatanĩro ya kĩũteti arĩa mekũmba nĩwe kahotana gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Oigĩte nĩ mararutithania wĩra na minista wa tene wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Okengo Matiang'i, minista wa tene Eugene Wamalwa, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna ũrarũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Tukorwo tukiamukira riboti iyo riu gĩikaro-inĩ na ceceni cia redio iria imemerekagia na rũthiomi rwa Gĩikamba. Gachagua athiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe ngwatanĩro ya kĩũteti na iria arongoreirie kũmba marĩ hamwe na ateti aruna ake. Na sisi ni watu ambaye ni watu ya kuaminika, na ndio uliona sisi siku tuliona kama Uhuru Kenyatta amemsaliti William Ruto, tuliwachana na Uhuru Kenyatta tukaenda kwa William Ruto kwa sababu sisi ni wangwana na sisi ni watu wazuri. Huyu Kalonzo tutatembea na yeye. Ateterithĩtie nĩ eharĩirie kũrutithania wĩra na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũngĩkinyanĩria Raila arĩ na wendi wa kũrutithania wĩra nake. Lakini hatujafunga mlango, we are open, we are saying if ataamua to be on the side of Kenyans, we can have a discussion and see what role he can play in the liberation of our country. But irrespective of the decision he makes, sisi tuko sawa. Mũmbunge wa tene wa Mathira akinyĩrĩirie kĩoneki gĩake nĩ gũtigĩrĩra President William Ruto ndagathurwo itĩna rĩa kerĩ. Wakenya wameamua ya kwamba William Ruto ataenda nyumbani. Hiyo wameamua. Ile wanataka kujua kwetu kama viongozi, mmepanga namna gani ndio tuhakikishe ya kwamba tumeleta uongozi mpya ambaye itashughulikia Wakenya. Augĩte ũtongoria wa Ruto nĩ wagĩte wĩigĩrĩrĩki na no kũhatĩrĩria ũrahatĩrĩria a Kenya. Lakini ukiangalia hii PhD yake, ile shimo ameweka Kenya, unashindwa hii PhD ni ya kazi gani? Hata Wakenya wanasema hii PhD hatutaki mtu kuna PhD tena, kwa sababu yule hapo na PhD amezamisha mambo ya afya, mambo ya university education imezama, gharama ya maisha ndio hii. Watu nasema kama matunda ya PhD ni hii, msiletee mtu hapo na PhD. Oho Gachagua nĩ ahithũrĩtie kũrĩ na njama ya gũthoga ũruti wĩra wa igoti ikaru gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũhamũrithia acirithania a igoti rĩu, ũndũ ũrĩa orĩtie ngwatanĩro cia kĩmabũrũri kũingĩrĩra. Orĩtie president kũng'ethanĩra nake kĩũmbe hatarĩ kũingĩrĩra ciana ciake orona kana nyũmba yake. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Akenya mathiĩte na mbere na gũteta nĩ ũndũ wa kĩrĩa moigĩte nĩ wagarari wa watho ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthegea honge-inĩ itiganĩte cia mũingĩ macakaĩte wagi wa wĩyathi harĩ matua mamwe marĩa magoti makoretwo magĩtua nĩ ũndũ wa kũingĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa wathani. Moigĩte mwerekero wa spika wa mbunge Moses Masika Wetangula wa kwagarara itua rĩa igoti nĩ ũgwati mũnene harĩ wĩyathi harĩ honge iria ciũmbĩtwo nĩ thirikari. Na kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Moro, aikari morĩtie mũcirithania mũnene Martha Karambu Koome kwĩhanda wega na kũregana na ciĩko cia wagarari wa watho. No njuge kũringana na niĩ na maoni makwa nĩ atĩ wĩyathi wa igoti hatirĩ, tondũ gwatuĩkire executive nĩyo ĩna hinya. Tarĩu no tũrore tuone executive nĩ aikarĩire mũno judiciary, ũgakora president nĩ atuĩkire dictator, ũndũ wothe wahĩtũkio nĩ igoti kana ũgũtwarwo mbunge kana kũrĩa kũngĩ president akaũkinyĩrĩria thĩ. No hoe judiciary ĩgĩtongorio nĩ Martha Koome mahote kũrũgama kidete, marũgame piũ na ithuĩ nĩ tũkũma support mauga ũndũ ũgatuĩka guo nĩguo tũhote kuona mena kĩhoto, tondũ nĩ tũrona judiciary ĩikarirwo mũno nĩ presidency. Niĩ njĩtagwo Njenga Matendo, ndĩ mũikari wa Moro na ndĩ mũtĩi wa watho wa bũrũri ũyũ. Niĩ nguga speaker nĩ araunire watho na nĩ ahĩtĩtie mũno na korwo kwahoteka nĩ ũmwe wa andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩimpeachwo, nĩ tondũ nĩ tũĩ honge icio ithatũ cia wathani, judiciary, legislature na executive, itibatiĩ kũinganĩrĩra, na nĩ tũronire itua rĩa igoti rĩkiuga atĩ mwena wa Azimio nĩguo warĩ majority, no thutha wa igoti gũtua itua rĩu nĩ tũronire speaker wa mbunge Wetangula agĩteanĩria itua rĩu na agathiĩ na mbere ta gũtarĩ ũndũ eka. Ũcio nĩ uni wa watho, na ithuĩ ta wa Kenya tũrarĩ ha honge ici ciothe ithatũ itũtungatĩre, na tũtikwenda kuona andũ makiuna watho, nĩ tondũ ona ithuĩ wa Kenya tũngĩambĩrĩria kuna watho ti ũndũ mwega na bũrũri tũrathiĩ in the right direction. Nĩ ingĩthaitha president arute wĩra ũrĩa twamũheire, atige kũingĩrĩra honge icio ingĩ, tondũ ambĩrĩria gũcingĩrĩra wa Kenya nĩ mekwaga na imani na system citũ cia wathani. Nĩ ũndũ ũcio nguga speaker nĩ araunire watho na acokerere itua rĩu rĩake arĩcokie ũrĩa igoti rĩaugĩte, tondũ ithuothe tũrategemea itua rĩa magoti nĩgetha tũthiĩ na mbere.
Tuhuduke guku Nairobi kuria nigo tumukite ndũgamano gatagati-inĩ ka ikundi igĩrĩ cia mũingĩ mwena wa Mathare makĩgucaniria gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda nĩ thutha wa gĩkundi kĩmwe kuga mũgũnda ũcio nĩ wao. Aikari makiuga igithia acio marahũthĩra maratathi ma ngungo kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio, na borithi nĩo makoretwo makĩrangĩra mũgũnda ũcio nĩguo kũgiria ngero ĩngĩ yumĩria gatagati-inĩ ka ikundi icio cierĩ. Toria mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jathani Kamau aratarĩria. Ndũgamano nĩ yumĩrĩtie gatagati ka ikundi igĩrĩ cia mbeũ njĩthĩ mwena wa Mathare gũkũ Nairobi ĩgiĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda. Kũringana na aikari magĩtongorio nĩ Kamande Juma maugĩte kwĩna ikundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩrĩtie arĩa marenda kweheria runao arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra kĩharo kĩu hamwe na gũtabania wonjoria utiganĩte. Wale vijana wamekaa pale more than 10 years, hakujawahi tokea vita, hakujawahi tokea nini. Nyinyi mnakuja leo mnasema hapo ni kweli. Hao mpaka wanatoa vita, wanakuja wanasema ni lazima nyinyi mtoke. Ai ndugu yangu, unajua saa hii ni lazima tuogope Mungu. Tukitaka kwenda mbinguni lazima tuogope Mungu. Kenya watu waogope Mungu, wawe wanasiasa wasikuwe wanasiasa. Na nĩ tũtũire tũrorete kĩwanja kĩu tondũ nĩ nyũmba citũ ciatinirio kĩndũ gĩgĩtigwo nĩgetha ciana citũ cionage gwa gũthakĩra. Nĩ hokĩte angĩ magatuĩka matirĩtũmaga ciana citũ ithuĩ aikaria gũkũ cituĩke cia kũrutĩra wĩra wao hau nĩ ũndũ he kĩoro gĩthambagĩrio ngari na kĩendagĩrio maĩ. Rĩu nĩ tũrarĩ na mbara nene mũno tondũ nĩ tũrũĩte ona ciana citũ. Kama hiyo project unasikia tunasema ya choo, hiyo purpose haikuwa imejengwa choo, ilikuwa imejengwa kama changing room to the home and away teams. Tukaona saa hii hakuna hizo matimu kubwa. Hiyo maji unaona inatoka hapo ni sisi tuliweka, hatukuwekewa na kanjo. Mifereji ni sisi tulinunua, tukaweka hizo vitu zote kama manpower yetu kama community. Tukarudi tukaona ni vyema watoto wetu. Nĩ ndeto icũngĩire wagagu na gũtũma maabitha a borithi kũingĩrĩra gatagati nĩguo gũtuithania ndeto ĩyo. Ona nĩ tuma na borithi gũkũ na nĩ twaria maũndũ mothe na twauga ũrĩa matwĩraga. Thutha wa kũgera ngero matwĩraga mutaenda wapi na tumewashipisha. Kuna watu ambao wamebwenyenye wamekuja na pesa, wakiona wanatembea usiku na magari, wakiona sehemu yoyote wamepaki. Hii ni mabarua zile gushi. Kwa nini wanafanya hivi? Nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra ndeto na ũbacĩrĩri nĩguo ũma na kĩhoto kĩa ene kĩharo kĩu makorwo makĩmenyekana. Kĩwanja gĩkĩ twairwo nĩ Waiyaki na Ngũmba rĩrĩa arĩ mĩa na Ndururu wa Kĩboro nĩo matũrehire gũkũ na matũheire na nĩtũkĩoka Natharĩ karĩ o hau nako marauga atĩ moya kĩwanja kĩu maka megũcoka moke Natharĩ tũkũrora kũ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa mũingĩ wa Bisil Kajiado ya gatagati nĩ ũcakaĩte kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia wĩici iria ciratabanio mĩciĩ-inĩ yao nĩ mbatoni ya ekinaĩ. Moigĩte ekinaĩ acio marabunja mĩciĩ yao makaiya indo cia nyũmba ta thuburia, TV, indo cia kanitha. Angĩ makiuga ona nĩ maiyĩtwo irĩkanĩro theru. Na komanda wa borithi mwena ũcio Hassan Elema nĩ orĩtie arĩa maiyĩtwo mandĩkithie ndũmĩrĩri nĩguo gũteithia borithi kũhĩtana na ekwĩrwo acio wacuka wakĩaria nĩ aratarĩria. Mũingĩ wa Bisil gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya gatagati nĩ matetetio nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ũici mwena ũyũ, kũrĩa atabania a ciĩko ici makoretwo makĩoya nginyagia irio irĩ riko oro ũndũ ũmwe na indo itiganĩte cia cuma. Kipata mama amekelea githeri kwa jiko na ameenda kuchota maji, anachukua hiyo githeri pamoja na jiko yote pamoja na sufuria. Wakishamaliza githeri wanaenda wanatumia kama scrap, na tunaonya pia watu ya mascrap. Tunataka watu wa mascrap wachukuliwe hatua, maana hawa ndio wamefanya chanzo kubwa sana wizi ijae katika mji ya Bisil. Mimi nilichukuliwa vitu kanisani, nikachukuliwa Biblia 3, nikaibiwa waya sengenge na chain link ambayo nilikuwa nimeweka lia na hotpot ya kanisa, hiyo ilienda. Waliniibia TV ya sola na hiyo TV nilikuwa nimechukua kwa 110,000. Wakakuja wakafunja nyumba wakaibia. Maugĩte kuona nĩ magagĩtio kwa ihinda iraya nĩ mekwanjia gũtabania mĩriũngo ya ũtukũ gwethana na ekwĩrwa ya ũici na kũmaneana moko-inĩ ma borithi. Tunataka security imarike kabisa, na sisi kama wazee wa kijiji tumejipanga katika kijiji yetu ya Rukungu. Tutakuwa tunazunguka usiku na tunafanya operation usiku. Sasa kwa sababu sisi ndio tuko na uchungu, maana tuko katika kijiji yetu kuna watu wako
mahali hapa. Sisi tukipata mtu masaa kuanzia saa 6 lazima huyo mtu tutakamata hawa na tupeleka kwa police station na tunyoroshe. Ona gukirioro uguo, komanda wa borithi wa Oloilalei Hassan Elema akiuga ni marethana na ekuirwaya, akiuria aria maiyitwo kwandikithia riboti ceceni-ini ya borithi niguo aria manyitwo makahota gukinyio igoti-ini. Watu wenye wamemshika mwenye mali aje andike statement yake ndio tuweze kufungua faili yetu na tupeleke mtu kotini. Kuna watu ambayo wamefanya hodari ya kwenda kuvunja makanisa, chakula ya watu, na wengine wale ambao hawajakamatwa tumepata leads ya kutosha. Tunawafuata na siku yao imebaki kidogo tu tawanasa. Gerifotera Inoro FM kuma Bisil Kajiado ya Gatagati getwo Wacuka wa Kiarie. Riboti ya mwandiki witũ Wacuka wa Kiarie kuma Korea Kajiado Kabine nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte nĩ kũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Halo? Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Agnes, wĩ mwena ũrĩkũ? Mwena wa Thika, Makongeni. Wĩkaga atĩa kũu Makongeni? Ndugaga kahoteli handũ. Kahoteli getagwo atĩa? Amiris Hotel. Ke hasa? Okorwo nĩ wĩ Thika Makongeni Bigiti-rĩ. He kanitha wĩtagwo CCI. Thutha wa CCI-rĩ. Nĩho ndĩ handũ habangagwo ngari cia Mercedes. Koguo na we nĩ mĩkawa ĩno mĩnene ĩno ya itonga cia Mercedes. Mĩkawa ndĩrakaociki. Rĩu Ngai nĩ agĩũka na wahotana ciringi milioni 3. Nĩngi kũrĩ Ngai tondũ nĩiguaga mahoya na agacokia. Kwanyu mũciĩ nĩ kũ? Gwitũ niĩ nĩ Kangari kũrĩa njiarĩtwo. Hanyu nĩ hau Kangari itũũra rĩrĩkũ kana nĩ kwao? Gwĩtagwo kwa Mwangi wa Irago. Beti kũrĩa umĩte nĩ neighbor itũ. Beti sawa. Gwitũ nĩ mũrĩmo na kwao nĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Geithia mũndũ ũmwe tũcamanie rũciũ. Ndĩ na mũthuri wakwa haha nĩ ũkũmũgeithia. Kwerwo atĩa? Rĩu mũthuri ũngĩ nĩ waigua mũtumia milioni 3 handũ. Nĩ wega nĩ kũrĩa tondũ niĩ ndũrĩte ngeretie mĩaka mĩingĩ na ndirĩ ndarĩa. Rĩu ndĩmwĩraga agerie nĩ tũrĩrĩa. Akĩrĩa na nĩ ndaigua wega mũno tondũ ageria rita rĩmwe niĩ ngũgeretie matatũ. Ke tũcamanie rũciũ. Thengiũ. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo.
ingekureana kiwe Mulungu maria ojekagira ni maingi na manene ingekureana kiwe Mulungu maria ojekagira ni maingi na manene ikiondiraina kigoco hosana verokumio guthera ni mwathani ikiondiraina kigoco hosana verokumio guthera ni mwathani gukugoca mwathani nie taritherũ nĩ kũmenyagĩrĩra hĩndĩ ciothe baba gukugoca mwathani nie taritherũ nĩ kũmenyagĩrĩra hĩndĩ ciothe baba ĩkĩondĩraina kĩgoco hosana werokumio guthera nĩ mwathani ĩkĩondĩraina kĩgoco hosana werokumio guthera nĩ mwathani kĩgoco nĩ ndawa njega ya mahĩndĩ ũkĩra tũmũinĩre nĩguo twĩrathimĩrwo kĩgoco nĩ ndawa njega ya mahĩndĩ ũkĩra tũmũinĩre nĩguo twĩrathimĩrwo ĩkĩondĩraina kĩgoco hosana werokumio guthera nĩ mwathani ĩkĩondĩraina kĩgoco hosana werokumio guthera nĩ mwathani kĩgoco nĩ ndawa njega ya mahĩndĩ ũkĩra tũmũinĩre nĩguo twĩrathimĩrwo kĩgoco nĩ ndawa njega ya mahĩndĩ ũkĩra tũmũinĩre nĩguo twĩrathimĩrwo ĩkĩondĩraina kĩgoco hosana werokumio guthera nĩ mwathani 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 etagwo Njoroge Ndũndũri rwĩmbo rũthaka mũno rũu rwĩtagwo Kĩgoco nĩkĩo tũramũinĩra mũthenya wa ũmũthĩ na tũkauga nĩ atwĩkĩte maũndũ manene mũno mũno makĩria harĩa hothe ũrĩ nĩ ndĩramenya Ngai witũ nĩ akũririkanĩte na njĩra mwanya na gwĩna gĩtũmi kĩega gĩa kũina rwĩmbo ta rũu ũguo tũinĩrwo nĩ Njoroge Ndũndũri rwa Kĩgoco nĩ wa gũkiuga ti itherũ twĩna rwĩmbo rwega mũno rwa ũgoci wa mawĩko ma Ngai marĩa twĩkĩire. Athawici ũhoro waku nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ wa wega mũno makĩria na ndwĩna kaũru hana tũgithanagia cia mwathani arogocwo na nĩ njũĩ mwana ũcio ũngĩ nawe
nao akakuga amen nĩ tondũ nĩ aragocwo nĩ tondũ ũrĩa gwĩkĩire nĩ aragocwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa akwĩrĩire na nĩ mekũhinga na angĩkorwo matirĩ marahinga matigarĩtie oro hanini nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Niĩ njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK ndoka nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya kũrikĩria mũthenya mwega na nĩngũkĩoka nĩ tũgĩtwarana wega o nginya cikĩhande thaa 8 nĩgetha kumanagia na hau tũrĩgĩcenjia gia tũingĩre thĩinĩ wa mũtaratara-inĩ ũngĩ mũthenya wa Wednesday tarĩki 26 Wednesday ya mũthia biũ ya mweri ũyũ wa kerĩ na nĩ tũragĩthiĩ na mbere gũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ kuona atĩ nĩ agĩtũhete kanya kega gũkorwo tukiona mũthia-inĩ wa mweri ũyũ wa ĩrĩ nĩ kĩama kĩnene ũguo twĩna ngatho na korwo wagaku maũndũ maingĩ marĩa hihi ũngiuga gwĩkĩirwo no wĩna ũndũ wĩkĩirwo nĩ Ngai o gũkorwo atĩ nĩ akũhete mweke wa kuona mweri 26 cio ti kawaida na ti ũndũ ũrĩa mũndũ oyagĩrĩrwo ro ũguo aca icio nĩ tha cia Ngai igĩte na goro hamwe nawe nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mambĩrĩirie mweri ĩmwe na thaa ici matirĩ ho nĩ andũ aingĩ matwambĩrĩirie nao mweri ĩmwe mweri ũyũ ũkĩambĩrĩria no maũndũ marĩa magereire na marĩa makoretwo makĩona nĩ maritũ mũno makĩria we Ngai agakũgitĩra na agakũmenyerera ũguo wĩna gĩtũmi kĩega gĩa kũmwĩra nĩ wega. Thaa ici nĩngĩoka nĩ tũgũtwarana na wega mũno makĩria na nĩgetha maũndũ macio matuĩke magĩrĩru na tũgĩthiĩ na mbere na gwĩciria ũhoro wa wega no tugi wa Ngai na mawĩko make marĩa athiaga na mbere na gũtwĩkĩra o mũthenya na ũndũ ũmwe gũkĩmwĩra nĩ wega nĩ tondũ ti itherũ tiga nĩ ũhoti wake gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ tũngĩathirire tene tiga nĩwe gũtũiguagĩra tha hĩndĩ ciothe tũngĩathirire tene ũguo nĩ wega kwĩraga Ngai witũ nĩ ngatho mũno makĩria mũciĩ-inĩ wa tũgĩ na Inooro FM ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na kanya kega ga kũingĩra kũrĩa kwa Rembesha Maisha paybill number ya 5241 account number ũgĩkĩra kiugo Inooro hau mbeca ũgĩkĩra ciringi 100 na nĩgetha ũgĩe na kanya ga kũingĩra kuo ũgĩe na mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra ũrĩa gũkorwo ũgĩthiĩ hau maita maingĩ na ũguo ũrĩgĩa na kanya kũhutia mbeca gũkũ mũciĩ wa tũgĩ na Inooro FM mbeca ciĩkuo kwa ũingĩ na ndĩ no marathiĩ na mbere na gũkĩhotanĩra ona ũgĩkĩingĩre nĩgetha ũingĩre mwĩkĩ taitũ-inĩ gĩkĩ ona we rĩtwa rĩgĩethwo rĩa mũhotani rĩaku rĩkorwo rĩrĩ thĩinĩ. Otherwise karibu sana rĩngĩoka nĩ tũgũtwarana wega mũno makĩria tũgĩcoka thagathaka kĩrĩkanĩro gĩaku na nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio gũkorwo tũgĩthoma maandĩko na nĩgetha tũigue nĩ atĩa mwathani arenda twĩrute naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũinyitane na mũndũ wĩtagwo Joel Gĩthaiga mena Doni rwĩmbo rwĩtagwo ndĩna mũrata ũtahana ta arĩa angĩ nake nĩ anjũĩ rĩrĩa nĩ iteyũĩ. Oh yes, nĩ ahete kĩndũ kĩega na kĩa bata mũno gũkĩra indo iria ingĩ ciothe. Hallelujah.
Yes, thank you. Etago Joel Githaiga mena Donny. Lebro etago Ndina Murata. Thank you ni jeno igwa wega muno makiria kiririkana ti theru. Tena mwana twendete hindi ciothe atumenyagira mahinda-ini mari mothe no cio ni utumite tukorwo twi ihinda-ini riri na nikio turamucokeria ngatho ni tondu waria agithiite na mbere gutwikira maundu mega na mautugi. Thank you othe ndino na makinyite guku ng'ang'a wa matha, asante sana. Rajira tu amwe muno makiria nimeenda duka nikarudishiwa change mingi, sijui kwa nini saa hii ninakimbia nikienda nyumbani. Ecio thengi ni gwa akorwo no acokerio mbeca nyingi muno na yaraku no korwo ni muthenya wa kugerio wana ona kana hihi unginengerwo nyingiri kana no ugie no horo cio wa ukiia ciene sawa sawa itari ciaku itari ciaku na nwe cia itari ciaku iria ciaku itari ciaku iria ciaku ugo no gukimenyerera ugo. Thank you mundu togwa ngamatha ni gwika ugo. Excavator the chairman githika muno makiria all the way kuma kuria Lake Kivu. Asante sana Excavator chairman agithike muno makiria na ningukio kama mwanywere kuria mwana wa Nyarifu ni akugithika muno makiria sawa sawa. Grace Bonica asante sana, thank you gana hidalega Bonica, tafutana hapo. Michael Ray, hi referee, poa sana, niko sawa. Min John Mark, asante sana. Ishiri mwededa dhinabero kuona. Muthoni wa Diki, thank you so much. Ogena hidalega, asante sana Excavator. Natalia Sami, thank you. Agethaiga, na ogethiri iyo brother Paulo. Muno makiria. Paulo Geshana. Kezi wa kwa Beni, kuma muno wakayole. Asante sana. Mose, onayogithike muno. Mose Superstar Troy Joroge, thank you so much. Na ogeweta kwa Musi, githika muno. Pili Sam, asante sana. Nenji muno. Mike, tunakuamini sana brother. Nime asante sana. Thank you. Liuli thaici ina ndagika 36 ndi kuga ni hindi itigaritie ndagika 24 na itigaritie ndagika cio 24 ni ngwenda kwamba gukumenyithia o kaundu nigetha ugie no horo cio wa ugikika kaundu gaka nigetha ukige na mweke wa gukorwo githie hau nigetha wike kaundu karia ndenda gukorwo ngikumenyithia na ndenda gukwira horo wigie guthie dukaini na makiria hinda-ini tariri woe mweke uria uhetwo hinda-ini riri wa gukorwo githie thiini wa bateri gukuhiririe ni tondu mena mweke mwega muno makwe wa gukorwo magikugwithiria thogora wa iratu na gicunji kia 60 hari 100 ino marambita big deals iria mweke uria uheagwo na mweke toyo nduonekanaga ringi ni sawa uguo ni wega riri ihinda riri waigua ati kiratu ni kiguithitio bei ya gicunji kia 60 hari 100 ni wega weka mweke gaka nigetha uhanyuke ugure iratu na iratu iria makiri nacio meina iratu ciothe cia rume cia tumia nginya cia ciana kiratu giothe urenda akana urenda kiratu kia wabici kana urenda kiratu kia weekend kana urenda kiratu thako kana urenda kiratu o kiria giothe ona kuguruga kuria kuigana ri kuria kwambata iria gukuhiriirie wona wathie marauga bata has it all mena kiria giothe ukubatara kiratu giothe kiria urenda mena mweke gukorwo gikiamukira na ruhindi-ini tariri uguo ri mena big deals ni gukuga ni marakuhe kanya kega muno makiria kari utangikona ihinda ringi ni ihinda riria riheanitwo ihinda riri ria gukorwo kihanyuka na nigetha ugure kiratu na no me iratu cia bata ni cikaraga muno makiria uguo ni kuga wagura kiratu giki kiria ukwenda ni kiratu guikara nakio kwa ihinda iraya ni gikuruta wi ni uguthi kundu kuraihu muno nakio na no igwa nginya no ahonokia mbeca wega muno makiria uguo ri ihinda tariri ndukio mweke ucio na nigetha utengere thiini wa duka ya bata iria hakuhi nawe nigetha ihinda riri geria wongongerere kurite na karatu gakuru karatu nginya ni gathirire ona suru ni ona ndumenya ni yari yarangi yahanaga atia na ni yathirire biu ona nginya ndumenyaga na namba cigana no ru wathi kure kwa bata urakiona kiratu kiega na no igwa thogora naguo no igwa guthitwo ithanwa wega muno makiria uguo ni kuga atiriri ni ukwambiriria gukorwo cenjetie indo ciaku iria wigaga hari uguo cia gwikira ri niwona no wacenjia nginya kiratu wow maundu magoka mega wega muno makiria na handu rabatara gwithia ati nigetha utue karimu nigetha ukagure kiratu aca waingira thiini wa duka ya bata iria hakuhi nawe ni ukuhota gukorwo kigura kiratu kiu na thogora mubacirire ni ukuhota kugura kiratu kiu onayo wigue wega ni tondu nginya bei yakio ri nigwa ni nguthaithanwa wega biu makiria bata make your way. Noro FM shesheni yaku we. Oh yes, thaici na itigarite ndeka 21 itigarite ndeka 21 thaa 8
ndirenda tuigire thiini wa mandiko maria twina muthenya wa umuthi na nigetha tuigue na iguru muthenya wa umuthi rirenda gutwira atia na ciugo iria ciri ho ciri thiini wa ibuku ria Isaia 26 ciugo huthu muno makiria na ciugo iria iguni muno makiria na ciugo igutuma ngoro yaku yoro ni hinya kana ihuro ni hinya ngoro yaku iraigua ithuthikite ni kugia na mweke we mwega wa kurugama ringi ni tondu ciugo ici ciaritio ni tondu waku itirario Isaia na iraririo we muthenya wa umuthi thiini wa ibuku ria Isaia 26 muhari wa 3 tugaga mundu wothe wikaraga akwihokete Jehova ni umuiguaga na ni umuigaga na thayo tondu aturaga akwirigirire naho tugacoka tukerwa atiriri muhari wa 4 ikaragai mwihokete Jehova tene na tene tondu we ni uri rwarorwo ihigano wa tene na tene atiriri mundu ria wikaraga akwihokete Isaia ni akinyire handu akimenya ati mundu ria wothe wikaraga ehokete Jehova ni amuigaga na thayo wina batara thayo tamenya no urabatara tu kwihoka Jehova ni urabatara gukorwo ugicenjeria muturira waku urabatara tu guikara wehokete Jehova ni urabatara kugia no gima mwega wa mwiri urabatara tu guikara wehokete Jehova tondu aturaga akwirigirire mundu ucio ikaraga ehokete Jehova ni maundu manene muno maria akoragwo akihingirio muthenya wa umuthi kigeranio kiria kiho no gia kwihoka Jehova gutiri undu ungi gutiri na kindu kingi kirabatarania ni kurorwo hihi we wihokete Jehova nginyaha na kwihoka Jehova ri kundi kugutuma maundu maku mahagirire ni ukugia na thayo ni ukugia no horo cio wa gutwika ati maundu maria mothe wirikagirira ni ukugia namo maria mothe wendete gukorwo winamo ni ukugia namo tondu wake ni tondu wa guikara wihokete Jehova Daudi akirira kiuga atiriri ati nie ndiri ndona mundu mwihoki Ngai atiganiirio agithinika kana mbeu yake gikatia riu we niwe mwe kuhoka Jehova na wona we oka Jehova gutiri hindi one mwa gutiganiria na ni akwira kirigiriro kimwe kana akwira kirikano kimwe akwira atiriri wona wa Jehova ri ni ukugia na kindu gitagwo thayo wona watura unjirigirire ri ni kiria giothe ukubatara gukorwo wina kio ni ukugia na kio kiria fatikiri urenda kugia nakio muci urenda kugia naguo wira waku urenda kugia naguo kana ona biashara yaku urona te guthiete irathie igwite na ni unabatara gukorwo ukienda arahuke ringi wihoke Ngai wihoka Ngai maundu ni mekwagira mundu wothe wigaga mwihoko wake hari Jehova ucio ndahatiganagĩrio na hanini tondu ndari hindi one mwe Jehova aria mutiganiria Isaia rugire mundu wothe ukwihokete uria wothe ukwihokete na meciria make na akaiga mwihoko waku hariwe mundu ucio ni ikaraga na thayo tondu namenya wega atiriri maundu makwa mothe mena uria wa marora maundu makwa mothe maria ndirabatara mena mwene uguo ri kiria giothe rabatara ri ni ugukorwo gikiona thiini wa Isaia mundu togwo MC Viki wakigocwo kuma mona Njujuru ri na Isaia cigana Isaia 26 muhari wa 3 reke ikorwo iri ciugo ciaku muthenya wa umuthi ciandike thiini wa kirengeri kia ngoro yaku na riria riothe gucemania na muritu kamenya mundu wothe wikaraga ehokete Jehova ni amuigaga na thayo tondu aturaga amwirigirire uguo kondu kwenda kuigwa na thayo wihoke Jehova akondu kugia na thayo kwenda kugia na thayo wa meciria gia na tuno horo cio wa kwirigirira Ngai na kumwihoka maundu maku mothe umunengere undu ria wothe urakugia umunengererie uria wothe uraigua to hindi urakinya to igua to gukinya mwisho andu mundu akinyaga kaiguaga ta muturiro kinyire mwisho ni tondu wa kwihoka Ngai no hindi ria wagia no horo cio wa kwihoka Ngai maundu ni megucenjia na muikarire waku naguo ni ugucenjia tutigaritie ndagika 17 14 riu hatigarire ka 16 nigetha ciihande thaa 8 wetagwo Joseph Mwaura mutheni wa Ngai tumanagiriria rugendo-ini niguo aratwira Ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ
Israeli matawa nĩ tondũ nĩ marĩire indo irĩ thau na kenda yakĩmarekereria thũ nĩ ũndũ wa kwĩya mathani make managĩrĩria irũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo ĩmĩgwo Isiraeli mewerũ-inĩ gũkĩgĩa na ng'aragu ya gĩthemba na ndĩarĩagu ona kana irio yarĩo ng'aragu ya ndũire ithe managĩrĩria irũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo ciana ithe managĩrĩria irũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo managĩrĩria irũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo Yes, ugo nĩguo tũrerwo tũmanagĩrĩrie rũgendo-inĩ na kũngĩkagĩa ũmwe ũgatũma twage kumanagĩrĩria na karehe kanyamũ karwa gatagatĩ-inĩ gaitũ ũcio tũkamũrega na tũmũthure mũno makĩria. Thank you nĩ rwĩmbo rwega rwa mũthĩni wa Ngai nĩguo tũmũĩ kana Joseph Mwaura na rwatũkinyĩrwo thaa ici nĩ hĩndĩ thaa 8 yatigaria ndagĩka 13. Thank you nĩ tondũ ndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria arĩa manakĩnjĩra ref tuko pamoja sana na tũragũthikĩrĩria makutano ya Nairutia kũrĩa Keni andũ akumwe mũgeithĩke kũrĩa Nyeri County Mushiro Gatarongai great song there na njora thimo mũno makĩria tagwo Jora Mburu kuma mwena ũrĩa wa Kagui Town. Thank you so much na mũndũ tagwo nyina wa Brian ũranjĩra twa mũno makĩria wĩ harĩa Savannah Heights apartment kũrĩa mwena wa Kirigiti no kũrikĩria tũrarikĩria. Thank you so much ngecokia ngatho ũngĩra kĩnjĩta Patita nĩ sawa nĩ kĩrio Patita etagwo Rachel Jenga salimika sana na kũnjĩra ngũgĩthĩrie wa dad Peter Jenga wa Ngotho ndimwere ni umwendete. Thank you so much. Hi Kingdom of Saudi ndio tuya mũno makĩria na nĩ tũragũthikĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thank you Anita agĩithĩka mũno makĩria na ũgĩa na ihinda rĩega ngĩithiria my mom na family ya Wachagwe twamwĩtaga Anne Wachagwe na kanjĩra geithia Wachagwe wa Munio me mwena wa Mutamayo engineer kũrĩa mwena wa Kinangofu mageithĩke mũno makĩria sawa muthoni ũgeithĩke mũno muthoni wa Karagita sure God have mercy on us gĩa tuiguĩre tha mũno makĩria nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ na mbere gũkũririkana wega mũno makĩria muthoni na nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere gwĩka ũndũ wa mwanya no ũkaruta wĩra ũrĩa Ngai witũ ekĩte nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka na nĩ egũgwĩkĩra maũndũ manene mũno makĩria. Thank you arĩa othe ndĩrona gũkũ nginya SMS nginya Paul Kifisho no ahuje wega. Thank you buritago Paul Kifisho David Ngogi Mbugua kana Ngogi Kihingo Mattresses geithĩka mũno nona nĩ njũĩ marĩtwa maku mũndũ etagwo Ngogi wa Kihingo Mattresses David Ngogi Mbugua geithĩka mũno makĩria. Chairman Tito Itito Muthe geithĩka mũno makĩria. Ndagĩtarĩ Paul Kamau kuma mwena wa Raneti asante sana. Agocwo Mwathani nĩ Ngogi wa Mang'u. Thank you. Reverend Father Patrick Waweru kuma mwena wa Charismatic Church mwena wa Mwea kanjĩra twa mũno na kanjĩra nguhanĩre pole kũrĩ family fraternity ya Charismatic Nairobi nĩ gũtugwo nĩ Reverend John Maria Maina arohurũka ũhoro pole sana kũrĩ family ĩyo na kanitha ũcio Ngai witũ amaririkane mũno makĩria. Na ndũmĩrĩri ĩngĩ ngũtũmĩirwo haha nĩ Ndungata nĩ ekũnjĩrĩte ndĩmũheanĩre pole nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ family ya sister in law gĩkuũ kĩa Janet Wanjirũ Njoroge
na nĩ mwarĩ wa tigaire Richard Njoroge na Hana Wambui nĩ akũra mwana wa Gĩkambura. Pole sana kũrĩ famĩlĩ ĩyo, Ngai witũ amaririkane mũno makĩria, na kĩhurũkio kũrĩa kana karutwo mwĩrĩ karutwo Kenyatta University Memorial Funeral Home Northern Bypass wa kerĩ mweri 4 mweri tũrorete thaa 2, na rĩo igongona rĩgakorwo kũrĩa PCA Nyathũna thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kũrĩa Kaboca wa Henry. Pole sana kũrĩ famĩlĩ ĩyo, Ngai witũ amuririkane mũno makĩria na amũgiria maithori hamwe na arĩa othe maracaka ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai witũ arotuĩka wa kũmũririkana na mũgiria maithori. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ njoke rĩngĩ harĩa ngũkũmenyithagia ũhoro wa kĩratũ kĩrĩa ũngĩenda gũthiĩ. Nĩ mũndũ endaga gũthiĩ handũ wĩna kĩratũ kĩega na handũ ũngĩthiĩ ona warũgama ũguo mbere ya andũ acio, kĩratũ nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga mũndũ akaigua nĩ arũgamĩte ona akĩarĩria andũ, nĩ araigua ena ũcamba. Kĩratũ nĩ kĩmwe kĩheaga mũndũ ũcamba rĩrĩa ararĩria andũ na rĩrĩa ũrũgamĩte mbere ya andũ, na rĩrĩa ũrathiĩ gwĩka maũndũ maku nĩ ũiguaga wega mũno makĩria. Na rĩu rĩ, ihinda rĩa kuoya mweke wa gũkorwo ũkĩgũra kĩratũ kĩega kĩrĩa wanerirĩria gũkorwo wĩna kĩo rĩ, nĩ rĩrĩ, tondũ Bata nĩ marakũhe kanya ga kũgũra kĩratũ kĩrĩa wĩriragĩria na kĩrĩa wanaigua kĩega, nĩ marakũhe kanya kau tondũ nĩ magũgwĩrĩirie bei wega mũno makĩria. Wakora atĩ kwĩ gĩcunjĩ kĩa 60 na gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 nĩ kĩgũithie kĩa bei ya iratũ ciothe. Kĩrĩa gĩothe ũngwenda, kĩratũ kĩrĩa gĩothe ũngĩenda, kwĩna nĩ mwana waku ũrenda kũgũrĩra, kana nĩ mũtumia, kana nĩ mũthuri, iratũ ciothe mena cio. Kana nĩ kĩratũ gĩa gũthiĩ wabici, kana nĩ kĩratũ gĩa gũthiĩ gũcera handũ, kana nĩ handũ ũrenda gũkinyũkagia ũguo kaiguaga na mandũ nĩ mamenya nĩ niĩ ndĩkuo. Sawa kĩrĩa kĩothe ũngĩenda, iratũ iria ciothe wĩna bata nacio na kĩrĩa ũngĩrirĩria, wathiĩ thĩinĩ wa nduka ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ya Bata, nĩ ũkũgĩa na mweke wa kũgũrĩra kĩratũ kĩu, nĩ tondũ mweke ũyũ makũhete ndũngĩwona rĩngĩ. Nĩ kanya karĩa mũndũ goka kahinda rĩmwe, nĩ tondũ nĩ marenda ũgĩe na kanya gũkorwo atĩ nĩ wacenjia nginya mwĩkĩrĩre waku mũthiĩre waku na maũndũ maku mothe nĩ macenjia. Bata nĩ maragwĩciria na njĩra njega mũno makĩria, nĩkĩo marakwĩra refresh your wardrobe. Ũrĩa harĩa wardrobe-inĩ yaku ucenjie maũndũ mothe. Iratũ iria wĩkagĩra mbocike kando nĩ ikũrire, rĩu ingĩra nduka kũrĩa kwa Bata wĩgũrĩre iratũ njega, na marakwenderia na thogora mwega, thogora mũbacĩrĩre, thogora ũgũthĩtwo ithanwa wega mũno makĩria, na marakwĩra Bata has it all. Kĩratũ gĩothe ũngĩenda, kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara mena kĩo. Nĩ sawa. Rĩu rĩ, teng'era nduka ĩyo yakuhĩ nawe ya Bata wĩgũrĩre kĩratũ kĩrĩa wĩiguaga basi niĩ kĩratũ kĩu, kana no ngĩthiĩ wĩcere kũndũ imwe nĩ athiaga agacera akerorera. Wathiĩ werorera rĩ, ũgakĩona kĩratũ kĩrĩa wĩriragĩria kĩrendio raithi kĩrendio raithi, tondũ marakwĩra mena big deals. Na nĩ wega rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ woe mweke ũcio ũteng'ere nĩgetha ũhonokie tũbeca na wĩna kĩratũ kĩega na nĩ wahonokia mbeca. Bata, make your way.
rwimbo rwega muno rwa mundu tagwo Kamau Karongo ati giria giothe ndi nakio giothe ni mwathani ukuhete nikio turi na mweke mwega muno makiria wa kumwira ni ngatho na nikio turi na Ngai ni tukenaga muno muno makiria na tukwenda menyage ni tukenaga ni tondu uria twikagira maundu manene ni wega gucokagiria Ngai ngatho mahinda-inĩ marĩ mothe nĩ marĩ maũndũ maingĩ agwĩkagira thikari gĩa na ihinda rĩa gũthiĩ kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ kũrarũire kuma rũcinĩ nginyanagia na rĩu rĩ mathaa macio mothe marĩkĩtie gũkorwo magĩthira rĩ nĩ ũmũcokeirie ngatho inu indo cigana ũhĩtũkanĩte nacio ciĩna ngĩrĩ kũrehera mogwati na ndĩrĩ ũranyitanwo nĩ mũndũ kana ndũranyitwo nĩ ũndũ ta ũcio nĩ ũmũcokeirie ngatho nĩ tondũ ũguo wona tarĩ o kawaida ona kũmeria irio nĩ wona tarĩ o kawaida nĩngwĩraga he mũndũ athire handũ akiria irio agaitwo ni kaboga kanyamu kanini muno kanyamu kanini kaboga gakiingira mumero wa mwe wa kuhingia na ucio wari muthia no ona wale kale mucere agamaita go nginya ni nyama agamaita go nginya na mucere no ndio wacokia ngatho anyway Bobo githeke muno yukuria UK asante sana Bobo hi Bobo wa Gikabura thank you so much Zani White Ramiro thank you so much onawe na rĩo the makorwo hamwe naniĩ asante sana twambe turuge ihinda rĩrĩ rĩngĩ nĩgetha tũtige twarũkia ũhoro ũcio tũcokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu twakorwo twĩna rĩo rĩega mũno makĩria ya kũrikiria mũthenya mwega rĩu tũkwamba kũingĩra thĩinĩ wa marĩa tũraharĩrio nĩ Ng'ang'a wa Njoroge na njĩra nguhĩ twarĩkia gũkĩrĩkania na Ng'ang'a wa Njoroge nĩgetha na ndĩcoke tũgĩcokererie oro rĩngĩ oro haha rita rĩrĩ tũgĩcoka rĩ rĩu tũroka tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũingĩra thĩinĩ wa mũtaratara wa kuihuria wihadagathaga tondu muthenya umuthi ni muthenya mwega tukiri na maundu maingi mega maria tugikuharĩirie uguo ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩrĩo rĩa kuihuria na thaa ici ihiandĩte wega thaa 8 ucina guno watu tana Inooro FM na waririkana guthii harĩa Harambee Maisha paybill number ya 525241 account number gĩkĩra kiugo Inooro wa mbeca wĩkĩra ciringi 100 wĩhotanĩre Inooro Mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũramata thũgũrĩ ya macani bũrũri-inĩ KTDA Enos Njerũ nĩeranĩire gũtĩĩa itua rĩa igoti cira-inĩ ũrĩa aratetagia kweherio ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩyo eranĩire kũnyita mbaru mũikarĩri gĩtĩ mwerũ Chege Kĩrũndĩ akiuga nĩ ekũrutithania wĩra nake nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi wa macani nĩ agunĩka nĩ mwandĩki witũ Anthony Ndwiga uri na uhoro uyu makiria akiri na andiki a movoro vingo iria raumaganĩtie na mandarekari engi kuma thonsi kinerio ni ya ithe ithatu Njerũ augĩte mũrimũ wa manjani abati kwamba gũtetheka mbere ya atongoria yake Njerũ augĩte athiĩte igoti nĩguo kwenda gũtaũrĩrwo kana mũtaratara ũrĩa gwabũthĩrwo kũmeretia gĩturwa-rĩ wĩna kĩvoto na waragania ndiathiĩte igoti nĩũndũ wa fight for my own position na thiĩte kusaria interpretation yego yoria maundu mabati gwikwa ni tondu ria gwatwikire kwina kithurano kana ningurutwa ni chairman kuthurwo ingi gutia na procedures gukwa kuganuku gwatambaru uria wigitirwa rikavinda rigaka niguo kuona ati matanya ma mũrĩmi wa manjani ni mayakwa makivinga na tunyitanire nginya na uria uraverwa giti giki tondu ti undu wa interest ciakwa nie mwene ni undu wa interest cia mũrĩmi koguo varia ri Mr. Chege Kĩrũndĩ ningu mukongratulate na ni mwire ni musupport nundu wa interest cia vama wa uguo Njerũ akiuga mivango yake yonthe ĩrĩa rambĩkĩte aita mwene gĩtĩ nĩ rĩratanyĩtwo gũteithia mũrĩmi wa manjani no ĩkũthi na mbere kuona ndiravangagwa nĩ ũndũ wake watu ũrĩa still trying determined kuona arĩmi yonthe
nĩ marĩa matunda mawĩra wao rĩu ava nĩ ngũkorwa ngĩ-concentrate mũno na Embu tuone Embu nĩ agacĩra nĩ mbuge maũndũ marĩa nĩ ambĩrĩrĩtie maita chairman nĩ makũthiĩ na mbere. Mandirekta acio engĩ kuma zone 6 matongoretwo nĩ Joseph Rwanjaũ na ũrĩa nĩ kĩmwene gĩtwarũkũrire makiuga nĩ maragwata njerũ na matua make wa ũguo maugĩte maita mandirekta nĩ makwenda rũhonge rwa ũgoti gũthingata na gũtigĩrĩra atĩ kĩvoto kĩa wa mũndũ nĩ kĩrakorwo gĩgĩkinyanĩra. Nondu chairman wetu ararutwa gĩtĩri ataimũthikĩrĩrie process ya kũmũruta nĩ tũraigua twĩyakanyĩrĩrie na koguo no tũririe magoti in future wa mundu agĩga cunwa gĩturwa kĩrĩa karirĩte nĩ athikagĩrĩrwe. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkwenda gwa twĩ directors twina chairman nĩ twaria nake na chairman ndaregwa ena thĩna na no atu acua no gusupport chairman ucio arerirwe akarire gĩtĩ nginya cira ucio guothe uthire. Maundu mara monthe makaumirira na maundu mara magukora magithie na mbere tukora tumugitirite na menye tukegendania na gĩtondu werera akoretwo akĩruta ndikwenda gucokera chairman rukurire no aria na nĩgetha tuvote gukorwa tukigwatanira. Ngĩribotera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Tuthie Nyandarua kuria murimi umwe itũra-inĩ rĩa Kaga mwena wa Karaũ Nyandarua aratara hathara thutha wa ng'ombe ciake igĩrĩ kũiywo na gũthĩnjwo mbere ya nyama ciacio gũkuo nĩ andũ matoĩkaine. Ũici ũyũ ũtabanĩtio rĩrĩa aikari makoretwo magĩteta kuongerereka kwa ciĩko cia ũici wa mahiũ matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngũrĩ aratarĩria. Ona thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũgathĩka watho wa kũgiria ũkui wa nyama mathaa-inĩ ma ũtukũ, ciĩko cia ũici wa mahiũ cithiĩte na mbere gũtabanio. Shosho mwe itũra-inĩ rĩa Kaga arĩwe wa ica ikuhĩ kũiywo ng'ombe ciake igĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ angĩ tũingĩragia thĩinĩ wa gũthi security teo magakorwo thĩinĩ wao nĩ aici no ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũkwenda kũbuatwo mũno menye mũta thirikari tumenye ng'ombe ici kũrĩa ciarora tondũ tũtingĩenda gĩko ta gĩkĩ rĩngĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ. Ng'ombe icio cirathĩnjĩirwo nja ya wabici ya cibũ na nyama cirakuo na gũtiga mwene na kĩeha kĩnene kuona nĩcio cirakoretwo cirĩ mwĩhoko wake kuona mbeca. Nĩ mũtumia wa ndigwa wakuĩrwo ng'ombe icio na rĩu ona harĩa rĩ ndarĩ handũ hega ona mũirĩtu wake rĩu nĩwe ũkĩraga gũkama tũheo thigari haha hatirĩ thigari nĩ mokĩte magĩcoka magĩthiĩ rĩu na nyũmba iho tũtiteithĩrĩrio na ithuĩ tondũ hinya mũno kũhotekeke atĩ arĩa marakua nyama ici nĩ itũra rĩrĩ nĩtũiguĩte ruo rũingĩ mũno tondũ icio nĩcio ng'ombe iria maĩ matharehokete nĩcio arakamaga. MCA wa Karaũ Daniel Gĩtaũ agĩkũmithia gĩko kĩu nĩ orĩtie maabitha ũgitĩri gũtigĩrĩra atabania a wĩkinaĩ ũcio nĩ maikio ngono na mahingũrĩrwo thitango na oho mathingatithie watho ũrĩa wĩrĩga kwanĩrĩrwo nĩ gavana Kĩarie Badilisha. Na nyama icio no irakuo ũtukũ ũngĩthiĩ haha Njoroko hena road block na nyama icio no cirakuo ũtukũ. Nĩ ingĩhoya gũkũ Karaũ tũtirĩ na security tafadhali nĩ tũheo security njega tondũ makua nginya ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo. Guo thirikari tũrorei mwena wa Kaga tondũ kwĩna security ĩtarĩ njega tondũ andũ acio marorũra thaa 8 cia ũtukũ na nĩ tũgirĩtie pick up iria cirakua nyama. Watho nĩ tũrahĩtũkirie thĩna wĩhe security na nĩ tũkĩo tũrahĩtũkirie watho iria gũkũ Nyandarua atĩ gũtirĩ mũndũ gũcoka gũtransport nyama ũtukũ tondũ nyama icio iratransport ũtukũ tũtiramenya kana nĩ halali kana nĩ cia kũiywo. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngũrĩ. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matomo mangĩ wona ciahanda thaa 9 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.